Good morning. Good morning, Njoroge. Kwerwo atia rucio? Gũtirĩ kaũru. Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Mũno mũno mũno, na niĩ ndirĩ Ona niĩ na ndĩ mwega na ndingĩ complain. Niĩ ndatigire gũ complainaga. Ndĩronire njĩra ĩrĩa njega ya gũtũrania na ũtũũro ũyũ rĩ, nĩ kũ embrace kĩrĩa gĩkuo gũkĩra gũgĩkararia. Nĩguo. Ta rĩu kamau ũngĩanjia kuga atĩrĩrĩ, kaba ũmũthĩ angĩrĩ Friday. Na ndĩtuĩka. No mũthĩ nĩ Thursday. Hey. Ona ũngĩrĩra, ona ũngĩtugutania, no ũgĩthire, Ndĩngĩtuĩka. no ũgĩthire America na nĩ Wednesday, na wathiĩ Japan na gũkũ Australia rĩ, rĩ ĩrakinya Friday biũ. Ĩ, tondũ makĩrĩ mbere itũ nĩ kĩndũ magathaa 8 7. It can't be. Ũguo nĩ gwĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa wĩho, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka naguo. The Kana greatest, siguo? the greatest way of healing, ona wĩna gathĩna karĩa gothe wĩnako rĩ, nĩ kwamba ũka embrace. Ta rĩu ũngĩ embrace gathĩna karĩa wĩnako, ta rĩu tuge nĩ gũkuĩrĩrwo ũkuĩrĩirwo, ũ embrace gĩkuũ, na ndiga atĩ ũkĩ embrace uge nĩ kĩega, ũhote gũikarania nakĩo tondũ kĩho na ndũngĩkĩingata. Haya, angĩkorwo nĩ ndwari, wanjie kũ make best use ya hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru, tondũ no ũrĩhona. Nĩguo. Ĩĩ, no ũrĩhona, mũrimũ ndũtũraga. Yani when you in whatever situation you are in, ikarania nayo, lani gũikarania nayo. Nĩguo. O ũkĩhũpaga atĩrĩrĩ, nĩ ĩgũcenjia ĩkorwo nĩ njũru, na ĩkorwo nĩ njega rĩ, ũhope nĩ ĩgũikaranga. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ situation ĩyo na ĩmwe ĩtũraga. Nĩ ma, gũtirĩ situation ona ĩmwe ĩtũraga. Reke tũigue kiugo kĩa rũcinĩ. Thengiũ mũno, Njoroge. Karibu. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtũraga. Ah, tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mwarimũ Mũigai wa Mwangia kũrĩa Sipiri, Aefeso 4 mũhari wa 29, tũthomeo: "Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai." Nona ciugo ta icio twaria rũcinĩ cia ũndũ na ihinda rĩaguo, ciugo cia mũthemba ũcio, atĩ wa Efeso 4 mũhari wa 29 ĩrauga atĩrĩrĩ rũcinĩ, na he andũ mendete kiugo kĩa rũcinĩ mũno, eh? "Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai." Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati kama Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na mwenye hata sema ni mwema, eh? Ndageri gwĩciria ciugo icio nona ngĩhinga maitho. Nĩ gwĩciria rĩrĩ, nĩ kũgeria kũrikĩria ciugo icio cia atĩ Ngai nĩ mwega. What do I mean when ndĩraiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega? Ndĩraciuga tondũ nĩ ngeithie, kana nĩ tondũ nĩ ĩragwo ĩ, kana nĩ tondũ nĩ kĩ? But do I believe atĩ Ngai nĩ mwega? I do. Yes. Me, I do. Yona niĩ. Nĩ njĩkĩtie atĩ Ngai nĩ mwega o ũrĩa guothe kũhana, mathĩna marĩa ndĩ namo, mawega marĩa Ngai anjĩkĩire, matanya marĩa ndĩ namo, maũndũ mothe, Ngai nĩ mwega. Na nĩ maũndũ mothe na indo ciothe nĩ cia Ngai. Aya. Nĩ Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nyendete philosophy na na ndihithaga, na philosophy ĩthomithagia atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gũkũ thĩ ĩno. Gũtirĩ kĩndũ ũgakua. Kĩndũ kĩrĩa ũgakua no mwĩrĩ ũcio waku. The only thing that you will go to the grave with is that body. Na kama ĩkorwo he kĩndũ kwendwo ũmenyerere ũmũthĩ, ta rĩu ũrĩa mũndũ aigaga, "I need to take care of that today, I need to take care," what the first person you should take care of is you. Nĩguo. You, you. Niĩ mwenyewe. Ĩĩ, kĩrĩa wagĩrĩire kwamba Ndĩrore kũrora niĩ ũtarĩ mwenyewe. ũrambia nginya kũrora wĩra waku. Niĩ mwenyewe. Ĩĩ, wambe wĩmenyerere, tondũ you cannot give what you don't have. Nĩguo, thengiũ mũno wa Gĩthĩnji, ciugo njega cia rũcinĩ rwa mũthenya wa kana, mweri 4 mweri wa 9 mwaka wa 2025. Tũmahutĩrie na njĩra nguhĩ ũrĩa ngathĩti ciroiga, ũtũthomere mohoro, thutha ũcio twanjie kwamũkĩra ageni ũmũthĩ. Ah, ndĩna ageni kuma gwa kambuni ya Dhahabu Lands Limited, moke matwenderie ng'ũndũ. Nĩ tũgũthomithia ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Rose John egũkorwo haha, nĩ egũtũthomithia ũhoro wa kũrĩa wega na ũrĩa tũngĩhũthĩra irio njega kũhũrana na mĩrimũ, tondũ kaingĩ nĩ atwĩraga atĩ warĩa waũru nĩ mĩrimũ wekĩra mwĩrĩ. Yeah. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroria atĩrĩrĩ, ĩrauga hena ndeto ina kĩriga, ciana 123,000 rĩ, ciĩkũ? Tondũ kũratuĩka atĩrĩ, thirikari ĩgire atĩrĩrĩ, kũringana na mũtaratara wa gĩthomo rĩ, ciana nĩ ikoragwo na transition atĩ waima grade ĩno ũgathiĩ grade ĩrĩa ĩngĩ One. seamless, hatarĩ mwana ũgũtigwo na thutha. Rĩu kũratuĩka he ciana ciekire kĩgerio kĩa grade 6, nĩkĩo gĩtagwo KPSEA, last year, this year actually. Mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ grade ĩyo ĩngĩ. Matirĩ kuo, matiramenya kũrĩa marĩ. Matironeka ciana icio ciko. Ah, gũkerwo atĩrĩ, namba ĩyo nĩ nene mũno, ciana 123,000, Njoroge rĩ, nĩ ciana nyingĩ mũno. Ciana ici i mũciĩ na aciari ao ĩ, nĩ cukuru ciatigire ĩ, kana ciana ici ciĩkũ? Nĩ tũgũbatara mũndũ ũgũtwĩra Na thirikari noyo ina hinya ũcio wa kũmenya ciana ici ciĩkũ, ciathire kũ, ciũrĩire ha. Nĩguo mũciari ũmwe ũretwo Silas Obuhasa na ira tũrarĩ onake aroiga gap ĩyo nĩ nene mũno, ithenya rĩu nĩ inene mũno. Mekire kĩgerio gĩkĩ kĩa grade 6 gĩa KPSEA mĩaka 3 ya mbere, nĩo marĩ a mbere gwĩka, no thaa ici kũgĩkwo kĩgeranio kĩa mbere kĩa KJSEA rĩ, matironeka. Nĩtũraga andũ 123 mwĩkũ ciana cikũ. Mekire grade 6, rĩu mabatiĩ gũthiĩ grade 9, tiguo? Nĩ kĩgerio mareka kĩa grade 9 rĩu. Matironeka. O nĩgetha mathiĩ grade 9, 7 8 9 nĩgetha mathiĩ grade 10. One matironeka. Waziri ũrĩa akauga atĩrĩrĩ, hena itũmi nyingĩ, gĩtũmi kĩmwe no gĩkorwo gũkua. Natural attrition. Ciana itingĩkua, ciana itingĩkua ciana 123. No makorwo rĩngĩ nĩ maregire thukuru. Nĩ tũrenda kũmenya ciana 123 cia bũrũri ũyũ wa Kenya ciĩkũ. That number is too huge. Ngathĩti ya The Standard wa Gĩthĩnji rĩ, yũkaga na headline ya ciugo igĩrĩ thikũ ici. Magnificent duo, reckless duo, ũmũthĩ nĩ selfish union, untouchables. One. Yaga headline, yaga kiugo kĩmwe, ĩkĩra ciugo igĩrĩ. Ũmũthĩ yekĩra selfish union. Na yekĩra mbica ya atongoria erĩ mageithanĩtie. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, na mũtongoria wa Kenya Kwanza, na mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo President William Ruto. Nĩ mwaka ũmwe nĩ wathira kuma rĩrĩa kwagĩire thirikari ya broad based, kana rĩrĩa kwagĩire ngeithi cia kĩndũ kĩretwo broad based. Rĩu ngathĩti ĩratara ĩraiga atĩrĩrĩ, ngeithi ici kana kũnyitanĩra gũkũ rĩ, nĩ kwa kũmaguna o kĩũmbe, ti kũguna bũrũri. Na atĩ ngeithi icio ciatũmire mũng'ethanĩro ũtuĩke irrelevant. Tũtikona mũng'ethanĩro Kenya. Yani Raila nĩwe warĩ opposition. No na Rigathi nĩ atindĩkĩte mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ngeithi ici rĩ, cikiragĩra maũndũ marĩa moru, na igacoka ikahinyĩrĩria, igakiria arĩa marenda kũhũrana na thirikari kana marakararia thirikari, na ikagitĩra. Shields scandals. Wĩna gĩscandal gĩkagitĩrwo. Ta rĩu nĩ tũronire mahonokia Sakaja, gavana wa Nairobi. Aratindĩkĩtwo mũno nĩ MCA. Atongoria erĩ maragitĩra mũndũ ũcio. Na nĩkũinũka arainũkaga. Ta rĩu igua ngathĩti ĩrĩa ĩraiga. Igua ngathĩti ĩraiga atĩ Raila was once a symbol of accountability. He now plays cheerleader to President Ruto's excesses in a deal that smacks of opportunism. We nĩ mweke onete. Nĩ mwĩhurĩria. Nĩ mwĩhurĩria na opportunist na kĩndũ gĩtagwo na gĩkũyũ kĩega nĩ kwĩhurĩria. Nĩ kwĩhurĩria. Onete kanya ga kwĩhurĩria. Ga kwĩhurĩria. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard mwĩroreri, tũgũcimuramura ciothe citherane ihinda rĩu rĩa kinya. Kwa ihinda rĩrĩ tũgĩtũthomera mohoro. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ rĩ, YouTube twĩho live, twĩna namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488, twĩna cia Kawaru, gũtirĩ njĩra tũtarĩ nayo ũngĩaranĩria na ithuĩ. We kĩrĩa kĩrakũgia rĩ, kana ũndũ ũragũthĩnia rĩ, tuambie tutaisoma. Naguo na cia Kawaru rĩ, nĩ 24 na 02. Nĩ Tekino na Phoenix. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arauga gũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũgĩa na hahũ igũrũ rĩa gũtuĩka atĩ kũrĩ na mbũtũ cia kuma Jubaland arĩa maingĩrĩte bũrũri-inĩ na mũhaka-inĩ wa Mandera, amu meharĩrĩirie gũkũ gwetha kana methaĩire gũkũ gwetha ũgitĩri. Mĩario ya Murkomen ĩgĩũka thengia wa Senator wa Nandi Samson Cherargei kuga atĩ mĩhaka ya bũrũri nĩ yagararĩtwo na ikinya rĩa naihenya nĩ rĩrabatara kuoywo, akĩandĩkithia maabitha a mbirarũ maheo rũtha rwa kũng'ethanĩra nao. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thengia wa gĩthagathago kĩrĩa kiumanĩte na gũtuĩka maabitha a mbũtũ cia Jubaland nĩ monekete makĩriũnga kaunti-inĩ ya Mandera, thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ĩrauga gũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũgĩa na hahũ. Kuna policy ya Kenya ya kusema tutakuwa na askari ya Somalia ama whether regional ama ni national ambayo itafanyia mambo ya vita kupande wa Kenya. Kama kuna watu wa kutoka Somalia ambao wako katika upande wa Kenya, si kwa mwaliko wa taifa la Kenya, ni kwa sababu pengine wanatoroka sababu zao za kivita, na investigations ya security itahakikisha kwamba wote wanakuwa accounted for na wanasaidiwa kurudi salama kwa sehemu ambazo wanatoka. Murkomen ongereire atĩ ta bũrũri tũkoretwo tũkĩhũrana na ũtoi no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũhingĩrĩria arĩa tũrigainie gwĩtharĩra gũkũ rĩrĩa kwao kweha. Vita yetu ni dhidi ya mambo ya terrorism ambayo ina affect nchi yetu. Wale ambao wanatoroka kwa sababu wanatafuta usalama tunawarudisha pia kwa upole, kwa sababu hawana vita na sisi. Tunatafuta njia ya kuwarudisha na kuwaelekeza sehemu za nchi yao kwa njia inayofaa. Na hiyo neno nataka niseme kwamba our security teams kwa nchi mzima wanashughulikia hiyo, hakuna wasiwasi yoyote. No mũgarũ na mĩario ya Murkomen, Seneta wa Nandi Samson Cherargei arauga mĩhaka ya bũrũri nĩ ĩingĩrĩirwo na maũndũ maya marĩ Mandera mabatiĩ kũrekererio maabitha a mbirarũ. And I hope and I want to believe that the Ministry of Defense is working hard with Kenya Defense Forces to ensure that we don't have any foreign troops within the Kenyan soil. Those foreign troops that have violated the integrity and boundary of Kenya in Mandera, they are now fugitives of war. They must be arrested and they must be court-martialed for violating the territorial integrity of this Republic of Kenya. Cherargei ongereire atĩ ministry ya ũrangĩri na honge cia mbirarũ mabatiĩ kũruta ndũmĩrĩri ya marĩa marathiĩ na mbere Mandera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega mũno Wangui wa Mwangi. Mũrũgamĩrĩri wa budget Margaret Nyakango nĩ ahithũrĩtie wanangi wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere thingira-inĩ wa Iregi hamwe na wabici-inĩ ya president. Riboti-inĩ ica ikuhĩ Nyakango nĩ ahithũrĩtie atĩ wabici ya president ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 2 o mũthenya kũrũgamĩrĩra ũcabithia wa maratathi. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro aratarĩria, riboti ĩno yonanĩtie atĩ thingira wa Iregi wahũthĩrire makĩria ma ciringi bilioni 3 kũrũgamĩrĩra mĩcemanio na ũthii thĩinĩ wa mweri 1.5. Thengia wa President William Ruto kwĩranĩra kũnyihia mahũthĩro matarĩ na kũrĩa marĩ marĩa marananga kĩgĩna kĩa mũingĩ. Wanangi wonekete kuongerereka ona makĩria na gwĩkĩrĩra nganja ciĩranĩro cia President iria cionekete arĩ ciugo cia mĩromo tu. Riboti-inĩ ya mahũthĩro ma bajeti ya mwaka wa 2024 2025 ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango yonanĩtie kĩgĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ kĩahũthĩkire kũrũgamĩrĩra maũndũ matarĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ na arĩhi a igoti bajeti-inĩ ya ciringi tiririoni 4. Wabici ya President ĩrĩa ĩnanagio Harambee House yahũthĩrire milioni 817 kũrũgamĩrĩra ũcabithia wa maratathi o rĩrĩ President akoretwo akĩũria honge ciothe cia thirikari ikinyanĩrie mĩbango kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gwatha ndundu yake ya mamĩnĩsta itige kũhũthagĩra maratathi gũtabania mĩhang'o. Ũũ nĩ kuuga wabici ya President yahũthĩrire milioni 68 o mweri gũcabithia maratathi na milioni 2.2 o mũthenya kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Wabici ĩno ya President yahũthĩrire bilioni 1.9 kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya o mũthenya ya kĩwabici na milioni 765 kũrũgamĩrĩra tabarĩra na mĩhang'o ya ũtongoria wabici-inĩ ĩyo. Na thutha wa President kwĩrĩra mũingĩ kũnyihia andũ arĩa maramũtara, kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrĩha atari agĩthiĩte na mbere na kuongerereka o ũrĩa namba ya atari ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, ĩndĩ maciaro ma ũtari wao kũrĩ President matironeka maitho-inĩ ma mũingĩ. Atari a President marũgamĩire 20 gũkinyĩria rĩu. Atari aya mahũthĩrire bilioni 1 mĩhang'o-inĩ ya ũtari. Ciringi milioni 62 ciahũthĩkire ũtaro-inĩ wa thiritũ ya Kenya na Sudan ya mũhuro, milioni 46 ũtari-inĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtaraga President ciĩgiĩ kũiguĩrwo tha kwa ohwo, milioni 450 ũtaro-inĩ wa kũhĩtana na ũtoi, milioni 97 ũtaro-inĩ wa maũndũ megiĩ ikonomĩ, milioni 150 ũtaro-inĩ wa mĩbango ya thirikari hamwe na milioni 251 harĩ ũtaro wa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa honge cia thirikari. Hĩndĩ o ĩyo riboti ĩno yonanĩtie milioni 399 ciahũthĩkire gũcokereria mĩako thingira-inĩ wa Iregi, kũrĩa thingira ũyũ ũhũthĩrĩte bilioni 1.1 gũkinyĩria rĩu. Bajeti yothe ya thingira wa Iregi ĩrĩ ciringi bilioni 12. Hamwe na ũguo riboti ĩno yonanĩtie thingira wa Iregi ũkoretwo ũkĩhocia gĩcunjĩ-inĩ kĩa 223 gĩa gativa kũhũthĩra kĩgĩna gĩtathingatĩtwo bajeti-inĩ. Thĩinĩ wa mweri ũmwe na nuthu thingira wa iregi wahũthĩrire birioni 3.6 kũrũgamĩrĩra ũthii, maguta ma ngari hamwe na mĩcemanio. Hamwe na mbeca ici birioni 2.7 ciahũthĩrirwo mweri ũmwe mbere ya mwaka wa kĩgĩna gũthira na milioni 850 ciumia 2 mbere ya mũthia wa mwaka wa kĩgĩna. Imwe cia mbeca ici ciahĩtũkirio nĩ minista wa kĩgĩna gũtarĩ kũhĩtũkio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Birioni 83.9 ciahũthĩrirwo rungu rwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba, ĩndĩ birioni 17.4 itiahĩtũkirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thibitarĩ ya St Mary's mwena wa Mumias nĩ ĩcokereirie ũheani wa motungata ma ũrigitani thutha wa kũhingwo ica ikuhĩ nĩ mathirĩ ma NHIF na SHA gũkimanĩrĩra na kũritũhia mĩrutĩre ya wĩra. No ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuoha thabarĩ nginyagia thibitarĩ-inĩ ũcio. Mũthikabu Joseph Obai wa diocese ya Kakamega augĩte atĩ nĩ ihũmũka kuona atĩ SHA nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mũigana wa ciringi mirioni 98. Kĩũria kĩnene gĩgĩtigara kĩa mũrigo wa thirĩ wa NHIF wa mũigana wa ciringi mirioni 183. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ Waithera Nduati wa Mwangi. Thikũ nini thutha wa thikabu wa Gatoreki gũtetia President William Ruto nĩ mathĩna marĩa thibitarĩ cia kĩmiceni iragerera na President kwaga kwarĩrĩria ndeto ici igongona-inĩ rĩu. What happened to St. Mary's Hospital Mumias the other day is regrettable. And we pray it doesn't happen to any other mission hospital. Thibitarĩ ya St Mary's Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega ĩrĩa ĩrahingĩtwo kũrũmĩrĩra mathirĩ ma SHA nĩ ĩcokereirie motungata ma ũrigitani thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gwĩkinyia mwena ũcio. Mũthikabu Joseph Obai thutha wa kũiguĩka agĩkaya ciĩgiĩ thirĩ wa SHA na wa NHIF gũkimanĩrĩria na kũritũhia mĩrutĩre ya wĩra nginya kũmĩrũgamia, augũkĩtwo na kuga thibitarĩ ũyũ rĩu wamũkĩrĩte makĩria ma milioni 98 kuma mwaka mũhĩtũku nginya rĩu. We've agreed and I confirm that so far from December of 2024 to August of 2025, the SHA has disbursed a total of 98,671,567. These have been dispersed across, spread over the months that we have had. SHA started in October. Since December to August this year, St. Mary's Hospital has received reimbursement from SHA totaling 98 million Kenya shillings. And the man of the clock, the bishop, is behind me. And I'm a very true and believing Muslim. So we don't lie, me and him. No nĩguo thibitarĩ ũyũ ũrũgame na wĩhande ũrabatara kũhũrwo njeki ya mũigana wa makĩria ma milioni 183 thirĩ ũrĩa ũtarĩ warĩhwo nĩ thirikari nĩ mũtaratara wa NHIF. The genesis of the strike of the workers came because of the accruing arrears from NHIF, which is about 143 million. No kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ, anybody with a pending bill of NHIF from 1 shilling to 10 million, totaling 5.3 billion, accounting for 92% of the entire NHIF bill, as a government, on the direction of the president, we will pay in the next 2 months. Maya mokĩte rĩrĩ kwĩna kayũ ka atongoria a mwahũ wa Kenya Moja kwendekithia ndereti ya kũhagũra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ciũria iria irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ciĩgiĩ mũtondo wa ungumania rũhonge-inĩ rwa SHA rĩrĩa thiriti ya thirikari maranyita Duale mbaru na gũtũgĩria wĩra wake wa kũhinga thibitarĩ imwe na kũgacĩrithia iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Nĩwega mũno Waithera Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Reke twambe tũikirie oro hanini tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ma OCS othe nĩ ma a gũkũ bũrũri-inĩ. Maabithaa a borithi a gĩkĩro kĩa OCS nĩ maracemanĩtie magĩthomithio thukuru-inĩ kũrĩa mwena wa kana gũkũ mwena wa Nairobi magĩthomithio ũrĩa marĩrutaga wĩra. Icio nĩtũkũmenyithia twacokeria, reke twambe tũikirie oro hanini. school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ceceni cia borithi nĩ ciakinyanĩria rĩtana rĩa gũkinyĩria mũingĩ motungata matũra-inĩ na njĩra ĩgwete. Maabithaa arĩa marũgamagĩrĩra ceceni cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩo OCSs nĩ marehetwo hamwe thukuru-inĩ wa maobithaa a borithi mwena wa Ngong Kajiado ya rũgongo kwamũkĩra mathomo marĩa matanyĩtwo kũmateithĩrĩria wĩra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Kiroko kia umuthi munene wa borithi guku bururi-ini Douglas Kanja nianyitanĩire na maobithaa borithi matanyihĩire 230 arĩa marũgamĩrĩire ceceni itiganĩte cia borithi guku bururi-inĩ kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio thukuru-inĩ wa maobithaa borithi mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo. Kanja augĩte bata mũnene wa kũrehe maobithaa ya borithi hamwe arĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ maririkanio ithenya rĩa wĩra wao harĩ gũtigĩrĩra ceceni cia borithi nĩ ciekũranĩra harĩ kũhe mũingĩ motungata na njĩra ĩgwete. We want to make our stations the centers of excellence for police operations, the centers through which the people of Kenya are served and served in an efficient and effective way. So we as the leadership of the police, we have found it necessary because in our strategic plan that we launched some times back, it is very, very clear that the police station is actually the center for operations, for police operations. So we also want to ensure that our station commanders understands that very, very important strategic objective. And because these are the managers of our stations, it is important to bring them and assemble them together with other experts so that they can also be taken through to ensure that they understand the law very, very clearly. They understand their duties and responsibilities all the time. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ ũnyitanĩri wa maobitha a borithi na mũingĩ arĩ wa bata harĩ gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa ceceni cia borithi arĩ ta itugĩ cia bata matũũra-inĩ. Of the things that you want to do and leave as a legacy is to have the police stations as center of excellence in police delivery and subsequently police operation. That means that all of us have an obligation, have a duty to ensure that that directive is actualized. It is your obligation to make sure that you support them in this endeavor to make sure that we make our police stations centers of excellence. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Wacuka wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara, mohoro mangĩ kuma mũkĩra cia nda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mũndũ ũgĩtwo Charles wa Sabasaba geithĩka mũno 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 mũno, ndakena nĩ ciugo njega wa njĩra rũcinĩ. Gũkũ gwitũ gwĩ thayũ, njĩtagwo Dondo wa andũ wa Mũrũka. Mũndũ ũgĩtwo Harrison Maina geithĩka mũno. Harrison Maina nĩ manager wa kũrĩa kũrĩtagwo T-Force Foundation, na njĩra ngũgeithĩrie mwĩ kũrĩa kũrĩtagwo kwa Njikũ nĩkuo mũrarutĩra wĩra, na ũkanjĩra ngũgeithĩrie CEO wanyu ũgĩtwo Charles wa Ng'ondu, Charles wa Cira wa Ng'ondu, ũkanjĩra ĩrĩ kũrĩa Atlanta, Georgia. Mũndũ ũgĩtwo Wangũi Aya wana ndakuona na wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Pastor Bernard wa Marema, ũyũ nĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa St Louis kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Missouri. Geithĩkai na andũ othe me diaspora hatarĩ gũcagũra. John Kĩbũna wa Tũritũ Care Center geithĩka mũno ndakuona, na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Louis. Haya, mũndũ ũngĩ nake aranjĩra etagwo Dr. Paul Kibisho, aranjĩra welcome on board, ngeithĩria GVN. Dr. Paul Kibisho geithĩka mũno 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 mũno. Susan wa Favorite Magazine ndaikuonera hau na Lines wa Lines aranjĩra ndĩmũgeithie wa Kutus, aranjĩra ndĩmũgeithirie mũrĩmi wa kinyozi kũrĩa mwena wa Kutus. Mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies onayo aranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na gũgeithirie andũ a Gĩthũngũri na andũ a kũrĩa Kiambu makĩria harĩa handũ etagwo Luxy Spa. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo Njoroge, ngeithirie Kamau wa Kang'ethe, nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno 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 mũno, na ũngeithirie Kamau wa Kang'ethe na maitũ etagwo Agnes Njoki, njĩtagwo wa Kamanũ wa Kirere. Reke thiĩ harĩa YouTube ndikũnina ndagĩka ona ĩmwe nĩgetha njoke ngũikĩrie. Ngwambĩrĩria na Peri wa Gakai, njoke kwĩ Ernest Batia, mũndũ ũgwĩtwo Charles Mwangi wa Gateru, Kahuho wa Njoki, Mary Karĩiri, mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya, Liz Sam na Stephen Gĩthenya wa Stephen Gĩthenya, Francis Koigi, Joy Phiri Mũthee na mũndũ ũgwĩtwo Joel Kamau, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra na Liz Sam, nĩ ndamuona inyuothe, na Mũrise Ita Iraki na David Thairo, nĩ ndakuona ũraigua geithĩrio mamu wanyu etagwo Wambui wa Thairo, e kũndũ gwĩtagwo Sukari, na tumtambue sana. Twageithia mamu wa mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ ũgwĩtwo David Thairo, nĩ mamu wanyu atira tũmũtambũre, etagwo Grace Wambui wa Thairo, e kũrĩa Sukari, Kahawa Sukari, na andũ othe arĩa maikaraga kũrĩa Kahawa Sukari, inyuothe inyuothe hatarĩ gũcagũrwo nao, mũrĩ aingĩ mũno mwĩroragĩra Inooro rũcinĩ. Good morning Kamau. Nĩguo ndĩ haha Njoroge, nĩguo ndinanina ndagĩka ona ĩmwe. Ĩĩ nĩ weka wega na ngeithie Thairos, andũ othe arĩa metanĩtio na Thairo mageithĩke mũno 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 nĩ rĩtwa ithaka na rĩega. Rĩu rĩ nĩ ndageithĩka ngeithi cia Kibisho, ndaigua ngeithia. Thengiũ mũno Dr. Paul Kibisho, na ũgeithie Mr. John Gathige, CEO wa Olin Sacco, na aruti wĩra othe a Olin Sacco mageithĩke, mambĩrĩrie o haha wabici yao ya Koinange Street, mageithĩke mũno rũcinĩ. Nĩ andũ a bata, nĩ andũ ega. Na Dr. Kibisho nĩ wega mwacira kaũndũ na mũndũ rĩ, we mũndũ ageka atĩa akahingia. Koguo nĩ twarĩ kĩrĩko Dr. Paul Kibisho, ndikwenda kwanĩrĩra kĩrĩko kĩu, no nĩ wega mwacira kaũndũ na mũndũ ũgeka atĩa ũkahingia kĩrĩko kĩu twacirĩte. Milka wa Mbui wa Mwangi nĩ aracokire kuma China na aratũgeithia na gĩcaina, arauga ni hao ni hao ni hao ni hao mene mene guda guda. Nĩ aracokire ni hao ni hao mene mene guda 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 guda. Aya, arafu kuga thengio na gĩcaina mũndũ augaga shishi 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 shi ti sheshe shishi shishi S H I nĩ kuga thank you. Nĩ kuga thank you shishi. Ko nĩ ndĩ waigua ndakũra shishi ũkamenya ndakũra thank you. Welcome nĩ kuga atĩa? Ndiũĩ no atwĩrire. Ndĩtũrĩ mũndũ akiuga welcome atĩa? Tondũ ndĩrenda kwĩra mwĩroreri witũ shishi. Shishi nĩ thank you. Koguo Wambui rĩu arathiĩ amenyete gĩcaina mũno, nĩ aracokire ararĩ China, nĩũĩ nĩ atwaraga andũ, nĩ okire haha na akiuga nĩ aratwara andũ China, na nĩma nĩ marathire andũ aingĩ mũno na nĩ maracokire, na nĩ ngwenda mũthenya ũmwe Wambui ũrĩũka na mũndũ mũndũ ũmwe mũrarĩ nake China. Rĩu we mũndũ ũcio atwĩre aronire atĩa, nĩkĩ arokire nakĩo, nĩ idea ĩrĩkũ aragĩire hĩndĩ ĩyo ararĩ kũrĩa China. Na thengiũ mũno tondũ nawe no ũtũnyitagĩrĩra. Asante sana Milika wa Boy Mwangi, shishi, kuma kũrĩa China. Mũndũ ũcio ũngĩ na nĩkĩ hena kĩo Njoroge rĩ, nĩ Ciro wa Mĩharati. Oh, yeah. Ciro wa Mĩharati rĩ, ena kĩeha kĩingĩ mũno, ena maithori maingĩ mũno. Pole sana Ciro wa Mĩharati nĩ gũtigwo nĩ your cousin ũgwĩtwo John Gitau wa Kamami, warĩ rĩ wa harĩa Mĩharati hakuhĩ na Manunga Catholic Church. Poleni sana family yothe ya John Gitau wa Kamami mũtongoretio nĩ Ciro wa Mĩharati. Ahurũkio ũhoro, Ngai ndoragio kĩũria. Ona andũ a Mĩharati hakuhĩ na Manunga Catholic Church arĩa mũroĩ John Gitau wa Kamami, ona inyuĩ tũkũmwĩra rũcinĩ poleni sana. Manunga nĩ hoi? Manunga kũu Mĩharati. Wahĩtũka Mĩharati rĩ, nduka-inĩ rĩ, harĩa ũgĩikũrũka handũ harĩ kamũnanda gatiganĩirio na ndĩronire nĩ gakũrĩrĩirwo nĩ ria gationekaga, nĩgetha rĩu wambate. No nĩ mekire nĩ gwĩkĩrwo bump hau. Rũgongo rũu nĩ rũhĩngĩcaga mũno, na ngwĩciria mũthenya ũmwe ndĩ serious rĩu rĩ, nĩ ndĩthiĩ nakuo ndĩkũmenye wega, tondũ niĩ ndatuĩkire bara iria ngũmenya rĩ, nĩ ĩno ya Nairobi gũthiĩ nginya Mau Summit. Ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ biũ, na matũra tũtegũkĩra kilomita 10. Ĩno nayo ya kuma Nairobi tũthiĩ nginya Nyĩrĩ, tũthiĩ nginya kũrĩa Caka na kana Nyahururu kana Nanyuki, tũtekũingĩra kilomita makĩria ma 10 thĩiniĩ. No rĩu kũrĩa thĩiniĩ mũno kũu ha Manunga rĩ, no kũhĩngĩca nini. Ona ĩka atĩrĩrĩ, No mũthenya njĩra. ũmwe, ĩka atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe ingĩrĩra harĩa Ngoigwa. Ĩĩ, Ngoigwa harĩa Thĩka. Ĩĩ, ũthiĩ na barabara ya mũtitũ. Ngĩthiĩ Kamau wa Garissa akoragwo hau. Ĩĩ, ũthiĩ ũhĩtũke nginya Kanyoni, ũthiĩ ũhĩtũke nginya kũndũ gwĩtagwo Ndiko, wambate ũingĩre mũtitũ. Waingĩra mũtitũ rĩ, Nĩ ngerete ĩyo ya mũtitũ. Rĩu ũthiĩ ũkĩonaga bũrũri. Ũthiĩ nginya Karau. Wakinya Karau rĩ, no wĩcirie kwambata na Nyahururu kana ũikũrũke na Girigiri. Atĩrĩrĩ, ndacoka ĩyo ya mũtitũ rĩ, githĩ tiga tũndũ, githĩ ndigũthiĩ harĩa Magumu? Ĩĩ, ũthiĩ ũthiĩte straight biũ, ũthiĩ ũgĩthomaga bũrũri. Ndikageithie mũkũrũ. No nginyagia ũgeithie wa Kang'ethe. Wakinya Karau taũni, no wĩcirie kwambata rũgongo kana ũikũrũke Girigiri, ũingĩrĩre harĩa handũ hetagwo rĩrĩ, kĩrĩa taũni ya Karau, ũthiĩ ũhĩtũke Tumaini, ũkinye Ndũndũri. Wakinya he nĩ ũhĩtũka Rĩu ĩyo nĩ ya taũni. gũthiĩ Naikuru. Ĩĩ. No ambe ũrege ningĩ gũikũrũka Naikuru, ũcokere ĩyo ũcokere ĩrĩa ya Ndũndũri Center, ũkore kũndũ gwĩtagwo Kangũĩ, ũcoke ningĩ Njororoko. Nona nĩ wahathiũrũrũka. Ningĩ no ũcoke ũingĩrĩre hau hau ũguo Tumaini, ũhĩtũke handũ hetagwo Mawingu, nĩ kũrĩ mawingu ya hau, ũthiĩ ũkore handũ hetagwo Thaba, ũkinye Kanyĩrĩrĩ, ũkinye Gĩtare. Kũu nĩkuo Kamau wa Lanet Akoragwo. akoragwo mairia mau. Sawa, sawa. No ũcokerere ngĩ ya Kanjuĩrĩ, ũcokere Nyaitũga, Kĩrathimo, Sairinga, ũke rĩngĩ ũcoke rĩu nĩ wamenya Karau. Nĩ ndamenya kũndũ kũu. Atĩrĩrĩ, by the way Njoroge, nĩ tũrarĩtie ũhoro wa mũndũ warĩ mũmbunge wa Ndaragwa, tũrauga tũtimũĩ. Nĩ ma niĩ ndimũĩ ũcio. Nĩ arahũrire thimũ ira. Etagwo atĩa? Mwangi wa Gĩcũkĩ. No rikana tũgĩthoma ngathĩti mũthenya ũngĩ tũgakora former Ndaragwa MP, arĩ MP hĩndĩ ĩrĩa Ndaragwa cianyitanĩte na Njororoko, hĩndĩ ciarĩ kĩrĩa nĩ kũgayanio. Oh, Ndaragwa na Njororoko i? Ĩĩ, yarĩ ĩmwe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũcimwa Mwangi wa Gĩcũkĩ arĩ MP. Nĩ arahũrĩire thimũ ira. Hĩndĩ ĩyo rĩu yetagwo atĩa? Yetagwo, ngwĩciria yetagwo Njororoko. Kana etagwo Ndaragwa, ndikĩũĩ. Ndiũĩ yarĩ kĩ. Ĩhĩ, yarĩ Ndaragwa, Njororoko yoka thutha. O Njororoko nĩ gagũtinio. Ĩĩ. Njororoko gwĩ itũra rĩega mũno rĩtagwo Ngano. Nĩgũkorwo nĩ mũgĩkũnjo. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Ngano. Kũu nĩ kwa Waheho. mũgĩkũnjo, atĩ kwa mũgĩkũnjo nĩ gagũtini. Kwanja kwao nĩ bara-inĩ. By the way, kwao nĩ bara-inĩ. No kuo gwa Samido. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu rĩ, Robert wa Maina ndarĩ na ũru arĩ o kũrĩa Naikuru, aratwĩra etereire magathĩti. Githĩ ndũĩ Robert wa Maina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa FM? Ĩĩ, njamba njega mũno cia kũrĩa Naikuru. Ĩĩ, kũrĩa gwa CPA. Nderwo kuga Mwangi. werwo cici rĩ, mũndũ aigaga ebukachi. Ebukachi. Ebu. Ebukachi. Ebukachi nĩ kuga thank, welcome. Shishi. Ebukachi. Ni hao. Ni hao. Mene mene. Guda guda. Guda guda. Guda guda nĩ kuga atĩa? Good good. Oh, yeah, okay. Ni hao. Ni hao. Mene mene. Guda guda. Tatwĩre ĩkuga God is good. Ĩ China nĩ mũhoya Ngai? Haya, tũgũcokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Good morning nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ tũgũcokereria na ngathĩti. Ngathĩti ya Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ya Ruto na Raila iretwo ni selfish union. Ya mwĩyendo. Nĩ ngwatanĩro ya mwĩyendo. Mwĩyendo mũtheri. No tu mendete mũno atongoria aya. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga ũguo rũcinĩ. Good morning. Na ũmũthĩ ndĩrathiĩ wa Mũnyoro. Ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ? Kũnyua cai wa Mũnyoro. Okay, sawa. Miaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na borithi ona niĩ ngũkanĩtie wambie kũndwara ũũ mũthako ũyũ ndũgũkorwo ũkĩwenda. Ĩ mwana wa mũthamaki na ũrekua na njĩra ĩrĩa atumia a gĩcagi mekuaga nĩkĩ? Niĩ ndĩ mwena waku. Hatirĩ bata wa kwĩringĩrĩria ndũgũ gatagatĩ gakwa nawe. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Shishi. Shishi na ngakwira Ebukati Ebukati ni kuga welcome. Tareke tuingire ngathĩti-inĩ ihenya ihenya ĩ tondũ ngathĩti ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩna arutwo nĩ gwekirwo kĩgeranio gĩtagwo KPSEA kĩa mbere last year but one nĩgetha maingĩre junior secondary. Meka maingĩra junior secondary rĩ rĩu nĩ marenda maingĩre senior secondary meke kĩgeranio kĩa KJSEA. Rĩu gũgĩkwo kĩgeranio gĩkĩ nĩguo kuoneka atĩrĩrĩ ciana iria ciekire kĩgeranio gĩa KPSEA rĩ mĩaka 3 mĩthiru rĩ kĩa grade 6 rĩ na iria ireka kĩgeranio kĩa grade 9 nĩgetha ithiĩ grade 10 nĩyo senior secondary rĩ hena arutwo 122 maraga. Acio icio nĩ ciana nyingĩ mũno wa Gĩthĩnji. Na thirikari nĩ yatwĩrĩte atĩrĩrĩ, na nĩ kuma ngũcia hĩndĩ ya Moi wa Kĩbakĩ kana hĩndĩ ya Uhuru, ciana ciothe 100% nĩ irĩthiaga gĩthomo kĩu kĩngĩ. Kana gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gĩthomo. Yes. No ithabu rĩakwa, nĩ tũthiĩ page 2 rĩ, kũroneka hena ciana iraga. Ciana icio, mwĩroreri, nĩ ciaingĩha mũno, na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtuĩra ciana ici kũrĩa cirĩ rĩ, no thirikari. Kĩũria gĩa kũrĩa ciana ici cirĩ nĩ kĩraikĩrio minister wa gĩthomo ũgwĩtwo Julius Ogamba Migos. Ogamba Migos oria ũrauga atĩrĩrĩ, tofauti ĩyo ya ciana iria ciarĩ grade 6 na iria cirathiĩ grade 9 rĩ, Ici grade 9 iria thi 10. One ĩrĩ tofauti ĩyo ya ciana 123,000 rĩ, eciria rĩ, no ũkore rĩngĩ he ciana ciehereire gĩthomo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo na gĩthũngũ natural attrition. Ndĩrenda ũtore atĩrĩrĩ, ona tweherie mũtaratara wa gĩthomo, nĩ kana ge grade 6, nĩ kana ge standard 6 ya tene na karaingĩra form 1, ũgakora nĩ kwaga. Nĩ maga ciana 123,000. Waziri akauga atĩrĩrĩ, tokorwo rĩngĩ ciana icio nĩ ikuĩte, tũtiũĩ, tokorwo rĩngĩ ciana icio nĩ iremetwo nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Haya, kana ciana imwe rĩ, igĩciria gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo vocational training centers. Ciana imwe no ũkore rĩngĩ aciari nĩ magĩire kanyamũ magĩcitwara international schools. Akĩrĩ mwana wa 80. Tokona kũu Oh, atwara international school. Oh, angĩtwara international school, that could make sense. Yes. No ũkore nĩ gũkua. No matingĩkua ciothe. Haya, matire gũtiratuĩka nĩ othe. Nĩ yani nĩ itũmi iraheanwo, no hena gĩtũmi kĩa rĩngĩ gũkua, kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma. Haya, ciana gũthiĩ vocational training centers, VTC. Nĩ kothi cia moko, gũthiĩ gũthomera kothi cia moko. Kana ciana gũthiĩ international schools. Mũciari akorwo nĩ ahotire gũtwara mwana ũcio thukuru ici cia riri, ciĩtagwo cia riri. Tondũ ici ingĩ itirĩ riri. Gĩkĩro kĩnene we nĩguo kũu gũtirĩ itherũ. International school rĩ, we cio wĩragwo school fees, ũkoria atĩrĩ, karĩ mũgũnda ũragũra? Nake mwana ũcio akĩrĩkia gũthoma kũu rĩ, ngwĩciria akoragwo maũndũ make magĩrĩte. Aca, tondũ mathĩna nĩ mothe nĩ mahanaine marĩa mekuo. Nĩ ũrĩ wacemania na mwana agakũra athomere international school ndarĩ wĩra? Matiethaga wĩra. Eh? Mwana athomere international school age wĩra? Maheni, ndirĩ ndacemania no mwaka njĩra Tondũ ũguo. gĩkorwo nĩ kũhota gũthomithia mwana international school na naigua school fees nĩ 1 mirioni rĩ, gũthiĩ na igũrũ rĩ, ngwĩciria ndũngĩkorwo He ndũngĩhota cukuru ĩmwe ya gĩkĩro kĩu kĩa international, Njoroge ĩ, ĩthiagwo visiting na helicopter, ndege. Ĩ mũciari ndegũgĩthiĩ na double cabin? Mwana akĩrega kuma. Mwana akĩrega kuma kĩrathi. Orio nĩkĩ, akiuga no. It's a shame. Yeah, nĩ ndĩraconoka nĩkĩ ũkĩe na double cabin Ya 2023. Ya gũkua thara. Ya 2023 njerũ chua. Aya, gĩtũmi kĩu kĩngĩ kĩraheanwo rĩ, no ũkore ciana imwe kwanja cia irĩtu rĩ, nĩngĩ nĩ ciagĩire nda. Nĩ kũrĩ ciana nĩ ciohaga nda. Njoroge, he twana tũgĩkorwo twagĩire nda tũkiuma. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ poverty. Kwĩna ũkĩa mũingĩ mũno bado, ũkona mwana rĩu ona kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ ciana ithiĩ thukuru rĩ, nĩ gũkorwo nĩ kũraheanwo irio thukuru. No rĩu ũgacoka ũgakora atĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa mũnene rĩ, nĩwe ũrendwo ateithĩrĩrie kwao na twĩra twa kĩrĩa nĩgetha mone mbia. Nĩgetha mone gĩa kũrĩa, ĩni. Arendwo ahike nĩgetha kũu ahika rĩ, mũthuri ũrĩa wamũhikia kana mwanake ũrĩa wamũhikia, kanyamũ karĩa kũrehe rĩ, gateithie aya angĩ. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ aciari. Kwĩ aciari matarĩ kĩharĩro, kwĩ mũciari doesn't care. Yani ndarona gĩthomo tarĩ ũndũ. Haya. Koguo ndaratindanĩrĩra na mwana kana nĩ athomire kana ndanathoma, ũcio ti thĩna wake. Ona ndakĩongerera gakwa, ciana nyingĩ rĩmwe nĩ irarerwo nĩ acũwe. Cũwe ndekũhota kũmenya kana mwana nĩ athire thukuru kana kana ndanathiĩ. Nĩguo. Na ekuma rũcinĩ atĩ athiĩ thukuru. Na hau wagweta hacũwe rĩ, no nyende kuga kaũndũ. Acũcũ nĩ matige gũtũnia ciana iria mararera. Mwana ũrarerwo nĩ cũwe, ona ũtuĩka Kamaru anjĩrire mũrerwo nĩ cũwe nĩ oĩ maingĩ, no nĩ ũkoraga ciana ciarerwo nĩ cũcũ nĩ itonagio mũno. Na rĩrĩ, na igakorwo atĩrĩrĩ, kana kau gatingĩrĩka ũndũ. One. Na ta rĩu cũcũ kana gacũthwo nĩ nyina rĩ, akageta, One. agakaiga haha mwĩhĩrĩte, nĩ gũgatũnia ũragatũnia nĩ gegũtũrĩka. Nĩ tũthi page 5, Njoroge. Cũcũ to nginya mwana akwende, mwana agĩkũhe gĩtĩo nĩ kĩiganu. Page 5, nĩkĩ kĩratũma mũtambo ũyũ ũrendwo nĩ thirikari ũretwo electronic government procurement wa thũgũrĩ ũhũrwo nĩ magavana? Tondũ rĩu kũratuĩka ũhoro wa thũgũrĩ kũrĩa counties-inĩ nĩ ũkũrũgama, nĩ tondũ matirĩ marahĩmbĩria Mũtambo ũyũ ũretwo electronic government procurement, thirikari ũrehete nĩkĩ? Wa mbere no nĩ kũnina rĩrĩ ciĩko cia ũici na gũtũma mbia itumwo kũrĩa gũtagĩrĩire. Tarĩu for example rĩ, nĩ waiguire ũrĩa gwatuĩkire, ndwagĩrĩire wĩ gavana kũrehe wĩra mwerũ ũtarĩ na mbia. Koguo tarĩu ndũngiuga atĩ gwĩ barabara ĩgwakwo kana nĩ ũkũheana tenders gũtarĩ na mbeca. So mũbango ũyũ nĩ ũkũgirĩrĩria rĩrĩ gũkoragwo atĩ nĩ kũrĩkoragwo na kĩndũ kĩretwo pending bills, na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, waingĩria mũbango ũkaiga ndĩrenda gwaka bara, no nginya ũtwarane kana hena mbeca cia bara ĩyo. Cia bara ĩyo kana nĩgetha rĩrĩ ndũgake bara ũcoke ũtũre ũthiaga kũrandũra ta arata akwa aingĩ mũno matũire marandũraga. Gũkĩra andũ aingĩ we! Kwĩ andũ makire barabara kaunti gũkũ matarĩ marĩhwo. Gũkĩra andũ nginya mara auctionwo rĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ funding of ghost projects, nona Nĩ gavana kĩndũ gũtarĩ. Nĩ gavana akahenania atĩ he mũbango araka na gũtirĩ. No amenya no akaiga nginya nĩ mũheanĩre tenda na ũkaneanĩrwo mbia, no gũtirĩ kĩndũ kĩrakwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha rĩrĩ tũmenye ene kambuni ici nĩ a ta rĩu rĩ, no mwene kambuni ĩrĩa for example ĩraka barabara Kĩambaa, ndonire Kĩambaa gwakĩtwo bara mũno. Mũno. Kwanja nona bara ĩho yumĩte harĩa harĩa tũhetaga Gathi kwa mũrata witũ Ken Ngugi. Tũri na hau ũguo. One, nĩ ĩrokĩra ĩrakĩrwo Gathanga gwa tata witũ. Nĩ ĩrongererwo kĩrĩa cover. Ona he ĩngĩ ĩtonyete na hau thĩinĩ ya Gathanga. Ĩgereire Gathanga harĩa ha tata. Nĩ atũtigire Esther Wanjĩra wa Kĩmani. Barabara njariĩ mũno Kĩambaa. Njega. Nũ ũrakire bara ĩyo? Nĩyo twende kũmenya. Rĩu kwanjia kũhũthĩrwo mũtaratara ũcio, mũndũ nĩamenyaga nũ ũraheirwo tenda na nũ ũramĩakire na ĩrakwo ĩhana atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thirikari ihonokie mbia na nĩ kũhonokia 10 to 15%, tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩenda gũtonga, enderia thirikari karamu. Ndĩgire karamu ga ciringi 2 kagũragwo ciringi 10. Nona kanyamũ gaka ũrona haha kwendia tu gwa thirikari nĩ watonga Kenya. Ũranindika gatenda kamwe gwa thirikari kamwe ũtonge. Tu nĩ woimĩra. No rĩu mũbango ũyũ nĩ ũkũgirĩrĩria rĩrĩ mũndũ kũ-inflate-aga cost. No rĩu mũbango ũyũ rĩ nĩ ũrageretio, nĩ ũgeretio kaunti ya Makueni, ũkagerio kaunti ya Busia na Elgeyo Marakwet. It has failed. Governor Mutula Kilonzo Jr. said the system has failed to deliver so far. Why? Governor wa Makueni. Araiga nĩ ĩrafailire nĩkĩ? Ndĩraruta wĩra. Ĩtikĩo ĩragĩkagwo pilot project ĩ, ndagĩtwĩre nĩkĩ gĩtararuta wĩra gĩthondekwo, tondũ angĩkorwo mũbango ũyũ ũgũka kũgirĩrĩria ũici wa mbeca cia mũingĩ, ũtwĩre nĩ ũraheirwo tenda rĩ, ũcoke ũtwĩre gũtirĩ korwo na pending bills, then it is helping. Nona It's solving a Kiambu. problem. Kiambu governor Kimani wa Matangi arauga atĩrĩrĩ, wa Matangi nĩ arĩtie na mũthuri ũyũ nĩ ateithĩtie mũno, ũtongoria wake nĩ mwega kũrĩa Kiambu, na ndĩmwĩre pole sana wa Matangi nĩ gũtigwo nĩ sister yaku. Sister yake nĩ arahurũkire, pole sana. Wa Matangi arauga Kiambu marorete kũnina ndawa thibitarĩ. Na irorete gũthira thaa ici mena less than 20% ya stock. Na less than nĩ kuga mweri ũngĩ ũmwe rĩ, No no ti Kiambu ndawa ndawa nĩ ikũaga. Koguo mũbango mũtimo no igua ti mũtaratara ũratũma kwage nĩ Nĩguo. rĩrĩ, nĩ tondũ rĩrĩ Nĩ mũtaratara nĩ kũrega maregete kũwũingĩra, thirikari ĩkahinga ũrĩa ũngĩ ũrahũthagĩrwo. Tondũ ũyũ ti mwega, gũtirĩ hĩndĩ magavana 47 mangĩũrega. No no igua ũrĩa kĩrĩa ũragirĩrĩria nĩ ũragirĩrĩria ũici. Hatirĩ, Njoroge, ona tokorwo nĩ hĩndĩ ikũrorio mwena ũmwe nĩ mũtambo ũyũ. Haya. Tene nĩkĩ kĩraiyagwo? Tũthiĩ page eight. Haya, nĩ tũthiĩ page 6, twambe tũrũgame page 6. Sawa. Page 6 rĩ, andũ ethĩ rĩ, mena bata mũno kũrĩ mũndũ wothe ũrenda kũrũgama gĩturwa o gĩothe, kana nĩ gĩa president kana nĩ kĩa governor, kana na nĩ tũraria ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka gĩa 2027. Na mũno mũno andũ arĩa maciarirwo rĩrĩ na haha we ndũrĩ ho mwena Ciro wa Mĩharatĩ, andũ arĩa maciarirwo 1990s nginya mwaka wa 2010. Yeah, tũtirĩ hau. 1990s nginya 2010, akorwo waciarirwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũrabatarania mũno siasa-inĩ. 1990 nĩ twĩ hamwe, kuma 1990 nginya mwaka wa 2010, Nĩ andũ andũ a arĩa maciarirwo 1990, nĩ hĩndĩ andũ a ĩyo. 1990 mena mĩaka igana? 35. 35. Nĩ maitĩkire. A 2000 mena 25. Acio rĩu nĩo marahikania. A 2010 mena mĩaka 15. Ciana citũ icio rĩu. Haya, rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ũyũ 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 wa ũyũ wa rĩu mwana ũcio wa kana mũndũ ũcio wa kuma 1990 rĩ, ndathiaga mĩcemanio ya kĩũteti. Aca. Ũcio arakinyĩrwo na nyamũ ĩretwo AI. AI nĩ tondũ tũgathondekwo tũramũkenia na tũramũhenia. Tondũ no ahenereirio tondũ nĩ mũũgĩ. Ũyũ no ũmũhenie ti atĩ nona mũndũ Gen Z wa rĩu no ũmũhenirie, no ndũngĩmwĩra ũndũ atoĩ. Ndĩrona he ũndũ ũngĩra Gen Z atoĩ. Maraikĩrio tũ memes. Tũtũ memes, tũtũ memes. Ti tũmeme. Ũngiuga meme, meme nĩ tofauti, meme nĩ kĩndũ tofauti. Tũ memes, ũgaikĩrio ka craftĩtwo, kena kĩndũ gĩtwo appealing message. To generate memes and videos targeting the youth and engage directly with the youth through chatbots. Ugamuthondekera kaundu ta rĩu rĩu nĩ ũkũrora poster iria ciana ciĩkagwo atĩrĩrĩ, kura kwa Kamau Kang'ethe, na hagekĩrwo gĩtawa mwena na hagacoka hagekĩrwo wĩna tairĩ. Nĩ ũkuona maũndũ mau mathirĩte. Nĩ onaga nginya andũ mararũgama mena dread, mena njuĩrĩ, noguo ĩrarekererio haha igũrũ, ĩgacoka ĩkahinyio haha mwena. Nĩ ũkuona andũ nginya mena matatu makĩrũgama, na tene maũndũ mau ndũngĩramonire. Na reke ngwĩre, na nĩ aingĩ mũno. Ndĩrerwo haha nĩ ngathĩti atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩ tũgakorwo na makĩria ma andũ milioni 18 a mũthemba ũcio. Mbeũ Koguo njĩthĩ. nĩ magatua, nĩ magakorwo marĩ a bata mũno gũtua matua ma atongoria arĩa tũgathura. Ta rĩu gĩthurano gĩa 2022 rĩ, andũ milioni 22 ma andũ arĩa maikirie kura nĩ milioni 16. Andũ hakuhĩ milioni 8 matiaikirie kura. Gwaikirie andũ milioni 14 actually, milioni 8 matiaikirie kura. Nĩ kũrorio atĩrĩrĩ, andũ aya meku? So no he kĩndũ marerwo, they must now master the art of controlling and accessing political power. Matirĩ maramenya. Andũ ethĩ na nĩ metaga haha na nĩ ngũkorwo na kaũndũ ga kũmaheaga kanya magokaga haha, mũgambo wa andũ ethĩ, mũgambo wa atumia, tondũ we aya angĩ nĩ ũkĩmetaga. Aya marerwo atĩrĩrĩ, Kamau. Niĩ njĩte ya ngogoyo. Ĩĩ, wĩte rĩu acio Arĩa nia. acio nĩ njui hũre. Niĩ njĩte Rĩu arĩa nia. Acio nĩ njui hũre. Aya angĩ, mũndũ ũrenda kũrũgama rĩ, ũkamwĩta haha agoka, ũkaigua nginya ũhoro wake wĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria. Marerwo atĩrĩrĩ, na haha nĩho Kamau hĩndĩ ĩyo wagweta ma access power, haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩkagwo haha maũndũ matuagĩrwo rĩ, nĩ matige gũcũthagia me mũrango-inĩ, nĩ moke Tonyai hau. Hau. Ĩĩ. No Maithe, rũgamai. One. Rũgamai. Na mamenye njĩra cia gũtonya ha hau nĩ irĩkũ na hatonyagwo atĩa. Ũngĩtũra ũnegenaga wĩ nja na andũ arĩa ũranegena nĩo mena kahiũ thĩinĩ na keki rĩ, Nĩguo. no wĩra wa tũhũ. No wĩra wa tũhũ nĩ ma. No ingĩra harĩa, ona wonio kahiũ kanyitagwo atĩa na oneo. Nĩ hega, thengiũ mũno, nĩ maigua. Tũthi page 8. Haya, mbere ũgame page 7 hanini, ndũgaikare mũno. Ehe, nĩ kĩĩ Ciama kĩ nyingĩ hau? nĩ gũikio nja. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo ũhoro wa nginya mbeca iria maheagwo. Ciama cia ũteti. Takwatuĩka kwĩna ciama ta 91 ũguo iria registered political parties iria cingĩgirĩrĩrio gũkarũgamia andũ gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa mweri 27. No mwandĩki nĩ angenia tondũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ audit ĩrekirwo, na audit ĩno ĩrekirwo mbere ya kĩama kĩa DCP gĩũkĩte. Koguo DCP ndĩkũhutio handũ. Kĩama kĩa Democracy for the Citizens gĩkĩ kĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kĩu gĩtirahutio. Ici ingĩ rĩ, nĩ ikũrũtũnga tondũ ciama ici Njoroge ciheagwo mbia na matirĩ matwĩra ũrĩa mekaga na mbia icio. No kũrĩa Mena kĩndũ kĩretwo non compliance. No kũrĩa gũtuĩka kwĩna ciama 48 irĩkĩtie gũkinyia maũndũ marĩa marendekana na gũtuĩka nyamũ iheagwo. Ĩno Nĩ kĩama nĩ kĩagĩrĩirwo kũheo mbia nĩ thirikari? Ĩĩ. Nĩ watho. Ĩno ĩ Kenya gwĩ ciama cigana? Nyingĩ Kaĩ mũno. Kaĩ mwĩ ciama nyingĩ atĩa? Makĩria ma ciama 91 kũragĩtuĩka nĩ igũikio nja ya ithurano ici cia njokero. Ciama 91. Koguo kwĩna ciama makĩria ya 200. Aya. Nigetha kĩama tarĩu kĩrũgamie mũndũ rĩ, Nĩciaingĩha. tarĩu nona nĩgetha mũkorwo na tarĩu kĩama, tarĩu ũngĩanjia kĩama kamau, kĩama gĩaku tũgĩgĩta atĩa? Ah, niĩ ndwĩka o kĩama kĩa Ajip na Haya. nĩ mũĩ ũguo. Ajip no nginya ĩkorwo na rĩrĩ na obici kaunti-inĩ 24, na ikorwo na arũmĩrĩri makĩrĩte 1,000 na Hau nĩ registered as members hau nĩ from more than tũhĩtũkĩte. half of the counties. Hau nĩ tũhĩtũkĩte ithuĩ. Aca, nona county 24 rĩ, county 24 ũkorwo o county Wĩna andũ ngiri. 1,000 and above. Ĩĩ, hau nĩ hĩtũkĩte. Ti mũkorwo na andũ 100,000 Nairobi, nĩ ũkorwo nginya wathi Kitui kana Makueni kana kũ wĩna andũ. Yes. Yes. County 24 ũkorwo na makĩria ma andũ 1,000. Rĩu rĩ, nĩ mwĩ he ithurano iroka, ithurano nini nĩcio itũmĩte ũhoro ũyũ ũke. Nĩ wa kũthũrimwo gwa ciama ici tũkorwo nacio cia kĩũteti, na nĩ iheagwo mbeca nyingĩ mũno, maraheirwo milioni 808. Ciagĩrĩire kũgayanwo. Haya. Njoroge, tũngĩthi karatathi namba 8 nĩ ũndũ wa time rĩ, MCA nĩ marathiĩte igoti-inĩ nĩ tondũ wa mbeca ciho metagia cia njoherera. Allowances. Ĩĩ, atĩ sitting allowance, atĩ nĩ tũrarĩ mũcemanio, nĩ mbeca icio nĩ ciĩrĩga kweherio. Igoti nĩ rĩrakindĩririe ũhoro ũcio. We MCA ũrĩinũkagia kĩrĩa tu ũrĩhagwo, tũbeca tũtũ tũngĩ ũronaga twa kando. Igoti nĩ rĩarega gũkua ũcio ti Gũkua ũcio nĩ gũteanĩria. Gũteanĩria ũndũ ũcio. Ya, nĩ ngwendaga MCA tũmathomere story ĩno tondũ nĩ matindĩkanĩte mũno na ũhoro ũyũ wa sitting allowance. Mbeca icio MCA tigana nacio, ũgĩthurwo nĩ woĩ mũcara. Kana Koguo nĩguo kũratuĩkire ũkĩũria gĩtĩ kĩa MCA, ũkamba ũgathiĩ ũkarora maheagwo mbia cigana, marĩhagwo allowances cia mbia cigana, nĩkĩo ũtangĩkĩria. Rĩrĩa waingĩra gĩtĩ-inĩ ũkanjia kuona nĩ ũrarĩhwo mbeca nini. Ũmenye o kabere mũcara ũcio ũkaga atĩa, ti waingĩra wanji gũtũgia atĩ ũraheo mũcara mũnini. Ũtanandĩkwo wĩra, wambe ũmenye ũtanoya wĩra ũcio, ũtanathi gwetha gĩtĩ kĩu, na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ andũ mathũraga itĩ cia mũingĩ gwĩtongia. Karatathi namba 10 Mr. Njoroge. Nĩkũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩngwenda tũmere ũrĩa kũrĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, after comprehensive evaluation of the roles, responsibilities and remuneration and benefits of all state officers, it was evident that the nature and the scope of responsibilities of MPs and MCAs already involved sitting in plenary sessions. Koguo igue angĩkorwo nĩ waikara harĩa rĩ, nona wathiĩ bunge kanyamũ karĩa ũkũheo nĩko kũiganĩra, no ndũngiuga atĩ nĩ watũmwo handũ hangĩ wongererwo mbia. Aca. As such, additional sitting allowances over and above the gross monthly remuneration package would amount to double compensation. So the MCAs moved to court in November 2023, challenging the SRC's decision on grounds that the removal of the PACs and their demotion from job group D5 to D4 was unconstitutional. No nya nĩ mambire makĩgũithio nginya grade tondũ mendaga makorwo grade ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ, ĩrĩa igaga atĩrĩrĩ, daily subsistence allowance for both capped at 14,000. Ta imagine ukiheo ngiri 14 per day. Na nĩguo marĩ aingĩ. Tareke ndare. Reke ndare ciringi. 14 per day hĩndĩ ĩrĩa wothe wathiĩ wĩra. Tareke ndare mbeca iria Karanja wa Mariamu angĩinũkagia my friend wa harĩa Naivasha. Ngiri 14 o mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa na gũtirĩ kiumia gũtirĩ Juma. Subsistence agĩthiĩ handũ hĩndĩ ĩrĩa ti o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa athiĩ handũ. Akorwo nĩ hĩndĩ athiĩ handũ nĩ nini. Tondũ ta rĩu ta imagine umĩte Naivasha wathiĩ Mombasa. Aca, ta Gĩthumo. Ta njĩra mathiĩ Tanzania wiki 2. Bũrũri wa ũgeni. Nĩ nini. Okay, maraiga nĩ mararĩhwo mbeca nini. No SRC ĩraiga atĩrĩrĩ, ndũngĩrĩha mũndũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga. Ta rĩu niĩ ndingĩthiĩ kwĩra coaches akũrĩhe tondũ nĩ atĩ nĩ njũkire wĩra rũcinĩ na ndĩna mũcara. Good. To the page 10. Your friend Johnson Sakaja. No amenya Sakaja nĩ kũgitĩrwo agitĩrwo nĩ president na Raila. Nĩo magiria mũndũ ũyũ ainũke. Ũyũ nĩ kũinũka arainũkaga. Ũyũ Sakaja agitĩrwo nĩ president na Mheshimiwa Raila Odinga. Nĩo magitĩra Sakaja. Tondũ kũratuĩka Sakaja rĩ, ta rĩu MCA wa Kĩrĩrĩcua rĩ, etagwo Robert Alai. Nĩ mũrataguo. Tũtiaine no wega. Araiga atĩrĩrĩ, I don't find this guy worth anything he says. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Mĩario ĩrĩa aragia ndĩ bata. I don't think nĩ mburete marurume. I don't think he can be trusted. Ndũngĩhoka Sakaja. I don't want to see the governor. Ndirenda kumuona. I just want to see him perform. Ona ndĩrathiĩ kumuona office gwake. Ndĩrenda kuona akĩruta wĩra. Na MCA marauga atĩrĩrĩ, tũtirekanĩtie nake. Kwanja ũmũthĩ ndona mena mũcemanio. Nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ ti Thursday. O nĩ ũmũthĩ. We nĩ metĩtwo nĩ president. We'll meet the president tomorrow Thursday as MCAs. MCA othe a Nairobi rĩu mena president ũmũthĩ. Marauga matitiganĩte na Sakaja. Wanasema umuthi kwina mucemanio na mucemanio Njoroge ri andike mohoro nitubati gwitwo tondu maya ni maundu ma muingi kana tiguo we ni kwenda gwakoragwo riu nginya public participation ya micemanio igitwo ni mukwenda ma MCA a Nairobi metwo tondu riri MCA maraiga atiriri impeachment motion has niko ndainũka ĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo by the Njoroge nĩ ũtũragia mũthĩgi ũrĩa twaheirwo nĩ Jaji Mwangi. Ta rĩu rĩ ũngĩoya mũthĩgi ũcio ũceracera itũra rĩaku na nĩndĩrona harĩa ũikaraga rĩ kũu ũguo kahũa-inĩ ũgĩceracera rĩ ũkore ihĩĩ ikĩrũa na ndahũthĩra kiugo ihĩĩ na gĩtĩo wĩ mũthuri rĩ nĩ gũcicakithania makĩria ĩ na gĩtĩo ĩ kana nĩ kũmatigithũkania? Nĩ kũgeria kũmatigithũkania. Ũguo nĩguo ndĩrona Raila areka. Nĩguo ndĩreciririe ndĩrona ũngĩkorwo ũgĩcera itũra rĩanyu ũkore ciana ikĩrũa for example na gĩtĩo nĩ kũmahũrithania wĩ mũthuri kana nĩ kũmera tigai? That's a very good point. No taruta wĩyũria atĩrĩrĩ, taigua the MCA have blamed him for dilapidated roads. Naigua nĩ tuge nĩ mararũa no he kĩrĩa mararũĩra, tũtikĩambe tũ address kĩrĩa mararũĩra. Barabara nĩ njũru, uncontrolled garbage, uncollected, sorry, yeah? Illegal evictions and misappropriation of public funds. Okay. Maundu maya rĩ hĩndĩ ĩrĩa twaheo mũthĩgi nĩ Jaji Mwangi rĩ, nĩ ndacokire ngĩciria thiĩ ngathomere ũhoro ũcio wa kĩndũ mediation, kũiguithania andũ. Ũgĩakora andũ makĩrũa wambaga kũmoria mũrarũĩra, wambaga kũmenya nĩkĩ kĩrarũĩrwo. Ona beheria antagonist na protagonist, no ũrarũa na no ũrarũĩra ũrĩa ũngĩ nĩkĩ kĩrarũĩrwo. Rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mũberethi wa maĩ, rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mũhaka, rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mũtumia wene, nĩ he kĩrĩa kĩrarũĩrwo. So rĩu ũkamba ũkamenya interest ciao harĩ kĩndũ-inĩ kĩu. MCA rĩ maraiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe mareka rĩ nĩ maũndũ ma mũingĩ, tondũ haha hatirĩ MCA ũraiga atĩ matihetwo allowance, hatirĩ MCA ũraiga atĩ anga matihetwo mbeca cia kũrĩa mathiaga. Maraiga kwĩna barabara njũru, kwĩna kĩndũ kĩretwo garbage ĩtarĩ njoe, kwĩna kĩndũ kĩretwo andũ nĩ Kwanja mũingĩ nĩ Kawangware kwĩna ũingatĩtwo. gĩko kĩingĩ Yes. mũno gĩtoetwo. So rĩu rĩ maiguana rĩ, mathĩna maya ma mũingĩ rĩ matigwo moko-inĩ mao, who will address those problems? Haya, rĩu rĩ, Governor Sakaja rĩ, ona ndaragia na MCA, ndaragia nao, amahuthĩtie nĩguo kũratuĩka ndonaga tarĩ kĩrĩa, na athanaga with total disregard, total disregard ya Ndona tarĩ andũ. county. Ndona tarĩ andũ. No MCA ũmwe haha waria ĩ, auga kaũndũ ingĩkĩra mũkonde. MCA ODM rĩ, nĩ guoya menaguo, nĩ guoya. They were intimidated. Njoroge, reke ngũthomere haha. Appearing before Raila Odinga is enough intimidation. Baba nĩ No, rĩu mũnene, gũthiĩ baba mbere nĩ mũndũ mũnene. Na nĩguo rĩrĩa twathiĩte kũmũhonji rĩ, anene a he ũndũ Tareke twambe twĩtĩkĩre kaũndũ. Ũkĩmũria kĩũria he ũndũ ũiguaga. Nĩ nĩkĩ Kamau, mũndũ wothe wĩ mbunge thaa ici rĩ, aingĩrie nĩ ũndũ wa kwenda kana kũhũra Raila. Aingĩ kĩndũ ta 70 90% rĩu, tiga MCA. Ta rĩu hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022, ũngĩahũrire Raila gũkũ Kĩkũyũ-inĩ, nĩ wathurwo. Nĩ wathurwo. Kũrĩa mwena wa kũrĩa acapotagwo, Wamũsupport. ũngĩamũcapotire ũkaingĩra. No, ũkaingĩra. Rĩu rĩ, just appearing before the party leader Raila Odinga is enough intimidation. You don't have to be told what to do. There is no way you will go against him. Alafu nona Raila amwĩta acokera Sakaja, ikara haha. Ũkũhũra atĩa? Tondũ we nĩ ũrĩ na baba rĩ, we wonire atĩa? Nĩ ma wĩ mbere yake rĩ, he kaguoya mũndũ akoragwo nako. He ngarari ũtangĩmũtwarĩra, hena itĩo no anyita. Ona ũkĩmwarĩria ũkĩmũria ciũria rĩ, na athikagĩrĩria ĩ. Nĩ andĩkaga? Aca, ndandĩkaga. Na hatirĩ ũndũ atanyitaga. Ciothe ona no agũcokere ũrĩa ũkũmwĩrĩte. Na akũroraga agũthikĩrĩirie. Gũtirĩ kĩndũ kĩu ta mũndũ ũkũroraga maitho ũkĩaria. Ona Gachagua nĩguo akoragwo. Akũroraga maitho ũgatuĩka karigwo rĩu hau kuga atĩa. Akũroraga ũũ. Aha. Kwendaga kũmũria ũhoro wa kĩndũ fulani ũgatiga. Akũrora ritho thĩ. Haya, tũthiĩ page 12. Ti ũgatiga kĩũria gĩkora. Nĩ tũthiĩ page 12. Akĩrĩ guo ũngĩrora mũndũ maitho rĩ, ndangĩkũhenia. Thiĩ page 12. Kang'ethe we, kĩũria kĩu. We Kang'ethe. Mũrata wakwa. Hau na hau. Kang'ethe. No ngĩthirie wa Gĩthĩnji. Waria wa Gĩthĩnji. Wa Wa Mũmbi ndeto icio. Ndigũcienda. Nawe Kang'ethe. Ndigũcienda. Tindĩka ũhoro ũcio wa ntamu na Kang'ethe. Tindĩke ũhoro ũcio. Haya, tũthiĩ page 12. Rũgama page 12. Nĩho ndĩ Mr. Page 12 rĩrĩ, Yes. minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ arakararia atĩ kwĩna mbirarũ kana honge cia mbirarũ cia kuma bũrũri ũngĩ ciũkĩte gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, tondũ kũratuĩka kwĩna nginya guoya atĩ andũ nĩ marora mwena ũcio wa kũu. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ, kũrĩa kũrĩtwo Bulahawa rĩ, nĩ gũkoretwo na haro, na rĩu nĩ hinya mũno gũtigithũkania aya nĩ arĩkũ a Kenya na arĩkũ matarĩ a Kenya. By the way, ũngĩthiĩ ũtuĩrie rĩ, andũ arĩa makoragwo kũrĩa Sumarĩ rĩ, Nĩ mahanaine. tiga nĩ uniform, ndũngĩmenya mũndũ atarĩ wa kũu. Ndũngĩmenya wana kũrĩa na wana gũkũ. Nĩ mahanaine. Ĩ, by the way, nĩkĩ kĩ mwaka-inĩ wa Kenya na Somalia? He rũĩ kana kĩrĩma? Nĩ gwatuĩkĩte nĩ gũgwakwo rũgiri. Rũthingo. Rũthingo. Na no Koguo no werũ hatirĩ kĩrĩa, ndũngĩmenya wĩ gũkũ kana gũkũ, eh? Andũ acio maragia rũthiomi rũmwe. Nĩ rĩu ta rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ rĩ, nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ a bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ hena ũtiganu Moranu. nginya kĩ language. No rĩu aya andũ mararia na nĩ mahanaine nginya njuĩrĩ, yani nĩ ũndũ ũmwe. Ndũngĩmenya Nginya wa ũgakora kũrĩa tiga ũguo, tiga ũguo nginya ũgakora nĩ a mũhĩrĩga, clan ĩmwe. Ũmwe. Ta ũgakora gwĩ clan ĩtagwo Ogaden ũguo, yani clans ta icio. Maya maũndũ rĩ, Jubaland kũratuĩka kwĩna forces ciĩ kũrĩa Mandera town, na thukuru nĩ hinge na andũ nĩ marora magĩtigĩra atĩ kwahota kũgĩa na mĩcinga. No andũ aya Jubaland rĩ, nĩ kwao kũgĩte haro, magoka gũkũ makaheo Magoka gũkũ. kũringana na ũrĩa ndona rĩu kana kũringana na rũgano rũratarĩria. Governor wa Mandera, Mohamed Adan Khalif, nĩ aroria President William Ruto, please, mũnene wa bũrũri, gũthũka mũno, ĩka mĩtũkĩ Mandera ndĩgatuĩke battlefield for Somali forces. Ĩni o makĩrũa moke kũrũĩra gwitũ. Moka kũrũĩra Kana rĩu ndona maorĩte haro kwao magĩteng'erio kuma Kismayo, tondũ ya Jubaland capital city ya Gũcia nĩ Juba. Na ũmenye Somalia anga nĩ yagayũkanire mũno, kwĩ Jubaland, gwĩ Puntland, gwĩ Somaliland, kwĩ ciothe nĩ marĩtwa matiganĩte. Ona nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ, nĩ marĩtwa mara nĩ marĩtwa Nĩ ta mara mũndũ mahĩtanie na kũu moke kũrũĩra haku. One. Kana mũtumia ahũrwo gwake oke gwaku nja, ũmuonage gwaku nja. Mũthuri angĩhĩtia ningĩ oke kũmũgĩra kuma rwĩre gwaku ũgwĩka atĩa? Koguo nĩ matige kũrũĩra gũkũ, nĩ maingatwo biũ andũ arĩa mathikwo na kũu. No rĩu rĩ, mekũmenywo atĩa gũkũ na kũu? Mangĩruta uniform ndũngĩmamenya. Mangĩruta uniform, you can never tell. Na angĩkorwo ndũngĩmamenya wa gĩthĩnji. Na tiga ũguo mũraria rũthiomi rũmwe na mũrĩ amwe. Atĩrĩrĩ, take ngũri kĩũria. Ũria. President githĩ ndaugire rĩu andũ maheo ibandĩ? Ĩĩ. Nĩ ndaugire ũguo? Yeah. Na gwĩtuĩka andũ matirĩtira makĩũrio ciũria nyingĩ. Na kũu. Ĩĩ. Ĩ kũngĩhea ĩ hau hangĩthiĩ atĩa ĩ? Taigue, it is common for Somali nationals to run into Kenya whenever there is fighting. Kwagĩa haro kwao nĩ mokaga. Mokaga gũkũ. They only come seeking peace, but it is still affect our citizens. We all repatriate those illegally present in the country. Kenya remains peaceful and ready to help our troubled neighbors. Ũcio nĩ minister ũraririe akiuga ũguo mũthenya wa ira. Na nĩ andũ aya manatũgia mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ya mũthee na hau. Nĩ waririkana hĩndĩ kwarĩ haro ya mashifta. Ĩyo tũtiamĩkorire, tũtiarĩ aciari, twarĩ anini. Nĩ tũrĩkie na page 14. He njamba ĩmwe na nĩ mũthuri, nĩ baba, arutĩte wĩra kũrĩa ũbarũthi wa Jerumani kuma 1991. Ĩyo nĩ mĩaka igana? Mĩaka 34. Mĩaka 34. Arĩkia kũruta wĩra rĩ, atĩ nĩ oririe kwenda kĩ. Ta menya social media ma ĩrahũra mũthuri ũyũ. Ena mĩaka 68. Ena mĩaka igana? 60. 60 year old. Na ũmenye tũtitigĩte arĩ tũkinye 60. Rĩu aritaya rĩ, atĩ nĩ erĩtwo nĩ kũheo ngari ici cia Mercedes. Citikiuma bũrũri wa Jerumani. Atĩ araugire kwenda ngũkũ. Arĩa heo ngari nyingĩ mũno cia Mercedes, ĩtagũcokerio ngatho nĩ thirikari ya nĩ ũbarũthi wa Jerumani. No igua atĩ rĩu social media arera andũ a social media matige kũmũ Iramũruma tondũ aregire kwenda heo ngũkũ. Arorio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa, nĩ ũndũ wa ũtungata rĩ, ũkwenda tũkũhe kĩ? Tũrahe ngũkũ. Acha, ngũkũ nĩ project. Poultry araugire gũthiĩ kwanjia poultry project. Ti atĩ aneo ngũkũ ũrĩa ũthiaga gĩcagi ũkaheo ngũkũ igĩrĩ. Na baadaye na Rĩu the true picture is now emerging after the gift of the hens, chicken feed and the feeder. Andũ matige kũmũcambia. Araugire arenda gũthiĩ kwanjia poultry project. Na baadaye na ndũkanaheo ngũkũ njirũ nĩ mũndũ woe. Nona kũrĩa naguo ngũkũ njirũ ĩ goro. Ti njega, ndũkanamĩoe, Ũngĩthiĩ wĩke ndũkanaheo. research, ngũkũ njirũ, ngũkũ njirũ na gũkũ guo mabũrũri ma Finland na kũrĩa mwena wa Rũraya rĩ, hĩ ngũkũ njirũ ĩ goro mũno. Ndakũra atĩrĩrĩ, na ti kĩrumi, ũngĩkaheo nĩ mũndũ ngũkũ njirũ ndũkanoe. Haya, igue, araiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ araritayaga rĩ, andũ kũrĩa Kakamega kwa Aridi, kwa Aridi nĩ Vihiga. Maramwetereire mone mũndũ witũ ũrĩa ararutaga wĩra ũbarũthi wa Jerumani aroka ahana atĩa. Atĩ akũheo Mercedes Benz 34 na ma BMW 34. Ciothe ciũke ngiri 68. Atĩ nĩcio araheagwo. Haya. Rĩu rĩ, And the news spread fast in Kakamega villages. Kũrĩa icagi-inĩ cia Kakamega. Continue, continue Kamau. Ndeto nĩ ciatamba atĩrĩrĩ, njamba itũ rĩu nĩ ĩracoka mũciĩ, nĩ ĩroka na ngari 68 BMW na Mercedes. The news that he would receive cars spread fast. Villagers in Kakamega, villagers kũrĩa icagi-inĩ cia Kakamega. Na nĩwona ũrĩa andũ maumagĩra icagi-inĩ. Metanaga humundu humundu. Started preparing a homecoming. Njamba itũ nĩ ĩroka. Nĩ ĩroka gũthĩnjwo na kũrugwo mũno to usher him with the pricey gifts. Okay, rĩu nĩ aroka na makari manene, ndegũkĩheana makari The true picture is now emerging after the gift. Mbica nĩ yathera, Kamau irathera ĩkauga atĩa? After the gift of the hens, chicken feed and a feeder. Arokire na rĩrĩ, feeder ti ĩmwe nĩ rĩrĩ. Oh, a feeder nĩ ĩmwe. Chicken feed and a feeder. Koguo araheirwo ngũkũ na araheo kĩnyamũ gĩa kũrĩra, nĩkĩo gĩtagwo irio cia ngũkũ, na araheo gĩa kũrĩra. No nĩ mũhe mbia. Hena mbeca. Tũtarerwo. Tondũ araugire atĩrĩrĩ. Tige tutiga kũhũra mũthĩ ũyũ. Araugire kwenda project ya ngũkũ. Koguo aya ũbarũthi rĩ, ũramũhe tau nĩ ta ũrĩa tuge ũngĩtua kũritaya kuma gũkũ, uge ũkorwo rĩngĩ nĩ ũkwenda studio yaku, ũheo kamera. Ya? Yes. No ũcoke ũheo mbeca. Nĩ araheirwo mbeca. Ici nĩ kĩonereria kĩa rĩrĩ, kĩa ũndũ ũcio arathiĩ gwĩka. Nĩ araheirwo mbeca nyingĩ mũno, no rĩu ũndũ ũrĩa wamakia haha rĩ, KRA ĩrarĩ hau akĩneo mbia. The Kenya Revenue Authority has taken their money. Arakĩneo mbeca ũguo KRA mararĩ hau. Ta menyama maramwĩra tũne citũ. Nginya twakũritaya no moyaga. KRA ĩkinyagira nginya cia kũritaya. Waheo gift. Tamenya mama mararĩ hau. Akeneo ũguo mbia arerirwo citũ. Nĩaraneirwo tũbeca we twega, ena mbia mũthee na mbia. Nĩaheirwo mbe. Koguo ti ngũkũ atĩ araneirwo atĩ ke ngũkũ ĩmwe ũthi nayo. Acha. Araugire atĩrĩrĩ, project na nĩwe ekũrĩithia ngũkũ ta 100,000. Mũthuri ũyũ rĩ, mũthuri ũyũ nĩahũraga nginya mũbira. Na by the way angorwo nĩwe rĩ, nĩwe Imbwaka, angorwo ngwĩciragia nĩwe, nĩathakaga mũbira na aritaire kũhũra mũbira 1993 na nĩahũraga mũbira na gũgacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ. Na ndarĩ anyua njohi. Mũthuri ũyũ araikara kwa ambassador servant quarter na nĩacokire agĩcoka agĩthama agĩthiĩ Gaciĩ na akĩhikia mũtumia wĩtagwo Nancy Malesi. Na arauga interactĩte na andũ othe nĩ kwa baruthi nĩ gũkaga andũ aingĩ. Ona rĩrĩa Germany Chancellor hĩndĩ ĩyo Angela Merkel okĩte rĩ, nĩwe wamwamũkĩrire. Wow. Nĩwe wamwamũkĩrire. He has served and interacted with all kinds of people. Arauga atĩrĩrĩ, social media nĩ ĩrathũkia. Tamenya nĩ mũramũthũkĩria wĩra tondũ ũguo tiguo. Ĩ nĩ mũthee ũyũ aranjagia wĩra thaa cigana rũcinĩ? Araripotaga wĩra thaa 1 cia rũcinĩ sharp 7 am o mũthenya na akauma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ararutaga wĩra ũbarũthi wa mĩaka igana. Rĩu social media aramũrumia akamwĩra ũgatiga ngari ĩyo ũkoya ngũkũ we. Nĩ kũrigwo. Arauga atĩrĩrĩ, reke njokere. Ngũkũ nĩ poultry project. Okay. Nĩ project ya ngũkũ. Nĩ ti ngũkũ ĩmwe araneirwo atĩ oya ngũkũ thi nayo. Arathi kũiga project nene. Rĩu kũrĩa kwao rĩ, andũ maretereire mũndũ ũroka na makari, matirendaga kuona mũndũ wĩna ngũkũ. Nĩ matũtigithie. Nĩ maramũteithagia atĩ arĩa ararutaga wĩra. Kamau andũ magũtaraga gwĩka ũndũ. Akĩruta wĩra nĩ maramũteithagia gũkĩra rũcinĩ tene, ũguo arokĩraga. Kamau wĩkaga ũndũ wanjagia ũndũ ũkawĩka, andũ macoka makanjia gũgũtara ũrĩa ũkũwĩka, no hĩndĩ ĩrĩa wanjagia matiarĩ ho. Ona ũgĩkira ũguo wĩcirie ũconceive idea yaku na uge ũrenda kũiga ngũkũ rĩ, ngũkũ ingĩ kũgũrĩra macindi. Ĩni. Afu ti ngũkũ ĩmwe, athi kũiga project, poultry project. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ, nĩ ũrĩ wona ngũkũ ta iria cia mũgũkũ? Ĩĩ. Project ta icio nĩcio arathi kũiga. Ya? No rĩu rĩ. Ona ndwakĩrwo nĩ Mase, mũndũ ũretwo Mase M, he ngũkũ ĩtagwo I am Semani chicken. It is all black, nginya nyama cio ikoragwo cia black. And it is the most expensive chicken in the world. No ndingĩrĩa. Ndũngĩrĩa njirũ? Nyama njirũ? Eh. Ũrĩ wona nyama njirũ? Atĩrĩrĩ, ona andũ ngwenda twarĩrie nĩ KRA. Mũndũ aheo tũbeca twa retire rĩ, KRA mũtitigane nacio. Mũtitiga gũkinyĩra mũndũ. Mama, ũtũre ũrĩhaga igoti Njoroge mĩaka ĩno yothe, arabu ũkĩritaya ningĩ ũrengwo. Hau nĩ ndona ta atarĩ wega. Mũthee ũyũ atũre arĩhaga igoti mĩaka 35. O rĩrĩa nĩyo tũbeca twa kũinũka aya hau. Ai. Acokereria na The Standard, Selfish Union. Atĩ andũ aya gũcemania na kũgeithania nĩo megunire kĩũmbe. Reke tuone headline ĩyo by the way, wakamwĩra tũcokete. Tuone headline ĩyo ya The Standard. Yeah. Selfish Union, na mũtwe nĩ mageithanĩtie. Nĩretwo broad based at one. Selfish na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Mwĩyendo. Ĩ union nĩ? Ngwatanĩro. Ngwatanĩro ya mwĩyendo. Nĩyo tu rĩu marateithĩka marĩ erĩ. Tuonio. Tuone andũ aya. Tũtirahara ũtekĩrĩte. Antonio, our director today, ũtwĩkĩrĩre mbica ĩyo ya Selfish Union. Andũ arĩa maragunĩka na bũrũri ũyũ. Yes. Gũtiĩ kanyamũ tũkona. Tũmĩone nĩgetha twĩkĩrie. Tũgũtiga kwaria meka. Njoroge twarie haha rĩ, twarie ma ĩrĩa ĩtagwo ma. Ĩyo. Reke twarie ma nĩgetha tũthiĩ break. Njoroge nĩ njũĩ wathurire Ruto. Na niĩ ngĩthura Raila. Ũtakĩrĩ ho. Niĩ ngĩũĩ. Niĩ ndathurire Raila. Nĩwe mwanjĩtaga wa Azimio. Na we ũgĩthura Ruto. Twĩ haha mbica-inĩ ĩno. Twĩ haha makĩgeithania. Aca, ithuĩ tirĩ ho. Twĩ haha. Aca. Ndathurire Raila, ũgĩthura Ruto. Twĩ haha Njoroge. Rĩu kĩreke ngũrakarie biũ. Ngũrakarie biũ. Ndakaria. Ũrĩa ũgũthurwo rita rĩrĩ, na ũrĩa ũkahotwo, no makageithania. No makageithania. Rĩu tũkũrumana niĩ na Kamau na Karanja wa Meki, tũrumane nawe, tũrumane na mwĩroreri, macoke meke ũũ, 2 years later tugage atĩrĩrĩ, another selfish Union. union. Twambe tũikĩrie tũgĩcokera tũkũrora ngathĩti ya The Standard. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cirĩ gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwĩgwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good. Hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kũmuramura na ngathĩti ya The Standard nĩyo ĩ metha-inĩ na Karanja wa Meki anjĩra ngũgĩthiĩ ndarĩ na ũru. Ndageithĩka Karanja wa Meki. Karanja wa Meki tũrutaga wĩra nake nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na Karanja nĩ ũmwe wa andũ arĩa marona ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte selfish union. Ũndũ ũcio ũkamũrigithia mũno tondũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 tũrĩona Karanja gũkũ. Karanja arĩ wa mwena ũrĩa na niĩ ndarĩ wa mwena ũrĩa na mĩena ĩyo yerĩ rĩu ĩ hamwe niĩ na Karanja witũ tũiya. Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, yes, take this to the bank. Aya mathĩ arĩa megũthurwo, ũrĩa ũgathurwo gĩthurano gĩũkĩte na ũrĩa ũkahotwo no magaikara thĩ maranĩrie. Kumbe Raila na Ruto manyitana meteithio enyewe. Selfish. Yes. Mũingĩ hatirĩ handũ ũrokĩra, bũrũri ndũrĩ handũ ũrokĩra, nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩroiga nĩyo enyewe ũrĩa mekũgunĩka na megitĩre. Ndĩrenda gũthoma ciugo cia gĩthũngũ tondũ andũ arĩa maratũrĩra nĩ maiguaga gĩthũngũ. Raila, once a symbol of accountability, now plays cheerleader to President Ruto's excesses in a deal that smacks of opportunism. Kenyans have been left with a government without restraint. Ndigũtaũra thirikari ĩtarĩ na mũũria. No atĩ Raila nĩonekaga mwĩhoko wa rĩrĩ, onekaga onekaga once a symbol of accountability. Ũguo akenya rĩ, wendi wa akenya Njoroge rĩ warĩ Raila atũre arĩ opposition nĩgetha agirĩrĩrie thirikari. Oh, nĩkĩo mũtamũthuraga tũkĩmũthura. Mũtiendaga Raila atuĩke president, mũndakorwo opposition leader. Ngũria kĩũria, angĩrũgama thaa ici no mũthure? Toria Mũkenya. No ndĩmũthure. Toria Mũkenya thaa ici. Niĩ no ndĩmũhe kura. Ndona rĩu nona ũrĩa anjia gwĩtwo. Tondũ nĩnjĩtĩkanĩtie na kĩrĩa ciake. Na no ira nĩarandakarie kũgitĩra Sakaja. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, he sees, hear, speak nothing. No evil. Oh. Nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. No atĩrĩrĩ, ambe ũtiga nini. Reke ngũri kĩũria. Raila rĩ nĩ bũrũri akoragwo endete mũno ĩ kana nĩ kwĩyethera eyethagĩra tondũ ta rĩu rĩ nĩgetha ũke manyitane na President William Ruto rĩ nĩ tũĩ harĩa twarĩ tiguo history githĩ mũtirĩ nayo ũrĩa kwarĩ nĩgetha Raila etĩkĩre broad based. Haya, Raila nĩgetha etĩkĩre kũhonokia gavana wa Nairobi Sakaja rĩ nĩ thayũ endete mũno ĩ nĩ bũrũri endete mũno ĩ yani nĩkĩ niĩ tamenya nĩ ndĩmũrikĩũria kĩu harĩa tũgacemania nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ gĩatũmire manyitane na president. Noe reke ngwĩre niĩ ndĩronire bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa ũhana na niĩ nĩngũtara rĩu ũmũthĩ nĩ ĩtĩkĩra Akenya na mwenda kũnuma ũmũthĩ reke ndĩmũtare. Akenya ĩkai ũguo ĩ mwĩte kamũcemanio mũmenye mathĩna manyu mũcarie mũtongoria ũrĩa ũrahota kũdina mathĩna manyu ti mũtongoria ũrĩa ũgwĩ-present oke atĩrĩ nĩ ndĩrenda kũmũtongoria atĩ na ngamwĩkĩra ũũ a reke ithuĩ mathĩna maitũ tũikare thĩ nĩ tũmoĩ na tũrore nũ ũroneka tangĩhota kũnina mathĩna macio. Tũtingĩhota Njoroge nĩ ũndũ wa no angĩkorwo makimpini. Mũtongoria no arĩũkaga agatwĩra atĩ no nginya atĩ ngamwĩkĩra ũũ mwathura rĩ then tũra work na hakiri ciake ti citũ na nĩ ithuĩ aingĩ. Rĩu rĩ thiĩ page 2 ni selfish union ĩno rĩ ndenda kũmenya atĩrĩrĩ tambia tiga hanini tu tondũ kiugo selfish nĩ mwĩyendo rĩ nĩ gwĩtahĩra rĩ nĩkĩ Raila etahĩire nĩ kwĩyenda biũ biũ Raila eyendete kweli kana nĩ bũrũri endete President William Ruto nĩ eyendete kweli kana nĩ bũrũri endete makĩnyitana marĩ erĩ rĩ kwahanaga atĩa nĩguo manyitane ĩ mangĩagire Raila angĩaregire kũ support president kũngĩathire atĩa. Ndũĩ nĩ ngathĩti yandĩkwo ũguo ithuĩ tũtingĩmĩkarĩria. Tikĩo tũrakĩũria ciũria wa gĩthĩnji Raila angĩagire rĩ tũngĩrĩha. Ta reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ ngathĩti rĩ yandĩkagwo nĩ haraika yandĩkagwo nĩ andũ ta ithuĩ. Okay. Sina swali lingine mheshimiwa. Sina swali lingine mheshimiwa Kamau. Sawa basi. Tũthiĩ page 2. Acha nĩkũria ndeuria atĩrĩrĩ ndeuria atĩrĩrĩ ngathĩti yandĩkĩte andũ aya rĩ nĩ eyendi ĩtikĩũria ũkũragia nĩ eyendi matirĩ bata na bũrũri ndoria atĩrĩ ũũ wandĩkĩte rĩ nĩ mũndũ no akorwo nĩ woni wake hihi tondũ woria wanjũria woria woria atĩrĩrĩ andũ aya nĩ eyendi ũguo kũrerwo andũ aya marĩ na bata na bũrũri ũguo kũrerwo kana marĩ na bata naguo. Haya Raila angĩagire kũ support President Ruto rĩ kũngĩathire atĩa haya hihi tũthiĩ page 2. Sawa page 2 rĩ Akenya nĩ mararakara mũno na marera president atĩrĩrĩ eciperera makorwo mwena ũrĩa rũgongo rwa bũrũri ingatai andũ aya andũ aya maumĩte Cumarĩ magoka gũkũ na wanjĩra atĩ ndũngĩmenya na kũu ndũngĩmamenya rĩu rĩ gũgacoka gũthiĩ atĩa nginya ta hĩndĩ na nderwo nĩ mũndũ atĩ hatiko mũhaka tiguo hatirĩ ndũngĩmenya wĩ Kenya wĩ Somali rĩu nĩkĩo niĩ nĩkĩo ndĩrona ndeto ĩno kũringana na ũrĩa ĩrandĩkwo ngathĩti-inĩ na ũrĩa ndĩroria andũ arĩa makoragwo mena kũu rĩ ũkona hena conflicting na niĩ kĩndũ gĩothe gĩtarĩ na grey kĩndũ gĩothe kĩna grey ĩrĩa nyambaga gũkĩũrĩra na ti gũkĩga nginya amenye ma harĩa ĩrĩ no ndũ rĩu nĩ ngathĩti no rĩu tũkuoria Kenya kuma marauga nĩo aya tũrona makĩ protest mũthenya wa kĩndũ thikũ tũtirona mũthenya ũrĩkũ maraugaga atĩrĩrĩ president tũingatĩre nĩ tũraigua ta tũngĩkua ngoro tũingatĩre andũ aya nona hau kĩanda naho ndigũkwĩrĩte ũmũthĩ MC a Nairobi na marauka Nairobi marathi State House nĩ metĩtwo nĩ president. Haya na nĩ matwĩra marathire mbere ya Raila mara feel intimidated ĩ magĩthiĩ he president ũmũthĩ ta rĩu haha hata kũgĩa jamu na nderwo atĩrĩrĩ atĩ president aramakire erwo maũndũ marĩa Sakaja ekaga taigue the president was shocked as we took time to share how governor had turned Nairobi into a one-man show. Oh, one-man show nĩ kuga atĩa? He then requested for 60 days so that he can look into a solution. One MCA said. Aramera atĩrĩrĩ mũhei thikũ 60 mĩeri ĩrĩ twethe kĩhonia kĩa Nairobi tondũ Sakaja atuĩkire one man wainaga ika rwĩmbo rwa Nairobi one man show na rĩu magĩcoka gwĩtwo ũmũthĩ nĩ kĩ MCA nĩgetha marĩkie maũndũ macio wega na rĩu macarie a working formula. MCA a ODM marauga they were coerced. No nginya ODM they were coerced to stop their move to send Sakaja home. They were coerced. Nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ gũtindĩkĩrĩrio matirendaga kũmũinũkia. Kero hiyo maneno mwachane naye. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrĩa kwĩna mbeca nyingĩ mũno ciũrĩte gwa thirikari na kũratuĩka atĩ mabilioni ma mbeca nĩ mahũthĩkĩte nĩ thirikari na njĩra cia mĩthiĩre ranji na cai kwĩhanagwo cai cai kũratuĩka atĩrĩrĩ ta rĩu domestic travel by State House ĩrarĩ 2.2 billion na office of the president nĩ 224 million. Domestic travel nĩ domestic travel nĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ yani ũguo president aceraga kũrĩa orũraga bilioni 2. Ĩĩ okay. Haya, foreign travel rĩ, State Department of Foreign Affairs 2.5 billion. Igua senators aya tũkoragwo nao rĩ, marahũthĩria 1.2 billion domestic travel. Ma senators na nĩ andũ 67, Ĩĩ. tondũ makorwo me 47 ya gũthurwo na 20 ya kwamũrwo. Tagaya 1.2 billion, tondũ senator maugaga matikorwo kĩndũ, marahũthĩria 1.2 billion domestic travel. Senator wanyu etagwo atĩa? Reke, senator witũ nĩ senator witũ etagwo Paul Karungo Thang'wa. Ĩĩ, nĩ senator witũ ũcio. Nĩngorwo na senator atatũ. Aha. Haya, atĩ 1.2 billion. Billion domestic travel, no noguo senator kuma agathiĩ hau ũguo ũguo. Me 67, nĩ tũkĩassume nĩ nginya na staff ao, no O mũndũ nĩ senator mbia na cigana? ngiri 70, milioni 17. O mũndũ Yeah. milioni 17. Yes. Domestic travel. Yeah. Mũcoka ũrĩa bũrũri ũyũ ndũrĩ mbia. Niki ni Kamau, where did we go wrong? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagire atongoria aingĩ. Ĩno gatiba no nginya tũmĩcenjie, ĩno gatiba no nginya ĩcenjio, nĩyo ĩrehete mathĩna maya mothe. Tũnyihie atongoria, tũnyihie nginya counties, yeah? Why don't we also encourage tũnyihie nginya thirikari? Ona Yeah. rĩu gavana ũrĩa endaga gũthurwo rĩ, agatwĩra arĩthondekaga mbia atĩa na ti kũhinyĩrĩria andũ. Ta rĩu tũrerirwo nĩ Kang'ata atĩrĩrĩ, na Kang'ata ararĩ haha, arandambũrire mbeca cia Mũrang'a atekuongerera andũ igoti. Kang'ata, Ndĩrenda- eh. Ndũnongerera andũ marĩhi mangĩ, Na mbia no nĩ mbeca iria ciongerereka. ũrathũkũma nĩ wongania makĩria. Tondũ nĩ ahota kũhinga mĩanya kũrĩa mbeca ciora. Kang'ata agĩrwo na aneo kĩrĩa kĩndũ kĩnenanene gũkĩra Mũrang'a. Ta thoma page 6 na tũkuona tuo taitũ tũtigũkĩria, tondũ ndeto icio nĩ ũgũciarĩtie. Ĩĩ, na nĩ ndona Rose John nĩ yoka. Ĩĩ, tũkwaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Ĩĩ, na ndona akuĩte juice ĩho ĩ mũndigeria. Ĩĩ, haya, igue page 6 mwĩroreri, na tũtuone tu headline, tondũ twakorwo twaria ũhoro ũcio, wone tu headline ũrĩa yandĩkĩtwo. With Raila in his pocket, Ruto has a field day doing what he wants. Taũrĩra maitũ. Taũrĩra maitũ. Ici nĩ ikũnditũhĩra. No nginya ũtaũre. With Raila in his pocket. Taũra. Raila, tondũ Ruto nĩ aikirie Raila mũhuko. Ruto has a field day Ruto doing what he wants. Ruto no gwĩtawara. Ndarĩ ũndũ rĩu atangĩka. Nĩ kwĩgangara. Tondũ Raila eha. Tondũ no kwĩgangara. Gũikia mũndũ mũhuko nĩ kuga atĩa? Nĩguo nĩ kuga rĩu nĩ waku, ndangĩkũkararia ũrĩa wothe ũngĩmwĩra. Tũthiĩ page 8 ningĩ ũigue kaũndũ kangĩ. Haya, kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ minister wĩtagwo Ah, Kagwe. kau nĩ kega wagataũra wega. Kuma rĩrĩa minister kũrĩa kwa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, kuga nĩ gĩtumĩro gĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, kũrĩa nĩ gwabuthire. In fact, It is a nyũmba deep rot. In fact, nyũmba ĩyo nĩ yacenjirio rĩtwa, rĩu ndĩtagwo Afia House, rĩu nĩ yaheirwo rĩtwa rĩa maigĩrĩra, ĩtagwo Mafia House. Ti Tondũ Afia rĩrĩ, House. tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũndũ wetagwo Cleophas Mailu, ũyũ arĩ kĩ hĩndĩ ĩyo? Arĩ waziri wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Nĩ Kenyatta. kuorire ciringi bilioni 5 cia mobile clinic. Eh? Aiya. Haya, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na James Macharia. Rĩu twacokio thutha ũguo nĩkĩ? Reke twĩrwo wone ũrĩa tũrerwo atĩrĩrĩ, gũkũ kwa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo. Twambia na kũrĩa Aya. tũkĩte. Hĩndĩ ya Cleophas Mailu cikĩũra cigana? 5 billion shillings, kwarĩ na scandal ya 5 billion shillings. Hĩndĩ ya James Macharia nĩ kwarĩ na scandal ya 7 billion inflated cost of CT scans. No ti kuga atĩ nĩ Macharia wekire maũndũ mau, nĩ hĩndĩ yake. Ekuo, ĩĩ, Ya, ndĩrona nĩ wega thaa icio, gũtheria. ndĩrona thaa ici wĩkuo kũrekĩka ũrĩa wĩkuo, tũtiraiga nĩwe, no tũraiga hĩndĩ ĩrĩa ekuo. Ekuo, okay. Hĩndĩ ya Mũtahi wa Kagwe nĩ kwarĩ na COVID scandal ya 7.8 billion. Rĩu no nginya marehe Mũtahi Kagwe na Haya, mũthuri hĩndĩ ya ũrĩa Susan arutaga wĩra. Nakhumicha nĩ kuorire kana nĩ kũratuĩka kwarĩhirwo 2.29 billion overpaid to NHIF, na gũcoka gũkĩgĩa na 3.7 billion mosquito scandal, no kana mosquito net scandal, na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo 2.5 billion HIV testing kits. Hĩndĩ ya minister ũrarĩ ho ũretagwo Deborah Barasa nĩ kũrarĩ na opaque procurement of 104 billion digital health system under SHA. Ĩ, rĩu Nona nyamũ ĩno, koguo nyamũ ĩno, mũtambo ũyũ wa SHA rĩ, ũrahĩtũkirio hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Deborah Barasa. Ĩ, rĩu twĩna Eden Duale. Kwĩna 24 billion suspected SHA fund scandal, fraud, yani fraud. Ũguo ũgima wa mwĩrĩ Kenya nĩ gĩthũkũmo, nĩ gĩthũkũmo kĩa andũ, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, Njoroge, katero ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte ũgima wa mwĩrĩ Kenya, katero, yeah? Ĩyo nĩyo yugaga gwĩ katero njũru mũno cia health, mugaga gwa kanjũ katero iria ci gũkũ no ikwambatia ndagĩka ĩmwe. Nona hau kando kwĩ makatero moru mũno Afia House. Hau kando he mũthuri ũrĩa eitire kũrĩa Naivasha. Wĩtagwo Gatamaiyũ, na nĩ thutha wa kũhĩtania na mũtumia wake. Rĩu na ararĩ mũndũ wa mĩaka Ũyũ nĩ 23. Mũndũ mũnini mũno na 23 nĩ mũthuri. Mũthuri nĩguo, ĩtiguo? No mwanake mĩaka Mwaka 23. 23 wĩ mũnini mũno mũthuri. Na nĩ- Mwanake wa mĩaka 23 ũndũ agĩũka ũkĩgio nĩ maũndũ ma Na mũciĩ. nĩ mahĩtania kĩ, tondũ nĩ aranyuaga mũno, rĩu ndekwenda kwĩrwo ũhoro wa kũnyua, areita tondũ Nĩ ararĩ mũnyui mũno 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 njohi kũnyua nyu ndekwenda kwarĩrio Nĩ araragĩrio karakara rĩu arecuria rĩu nake ũngĩ rĩ harĩ ona na nĩ mareyũraga mũno andũ Naivasha. Nĩkũratuĩka kiumia kĩmwe kana mweri ũyũ nĩ gũkuĩte andũ 40 rĩu. Ĩhĩ kuma mwaka wa njere gũkuĩte andũ 40 na njĩra ya kwĩita Naivasha. Na ririkane mweri ũyũ na nĩngũcaria nginya Jane Kĩrũthi kana ataaramu angĩ rĩ nĩ mweri wa kũrora andũ ũhoro wa gwĩcuria. Nĩ tũrawambĩrĩirie na ndagĩtarĩ. Nĩkĩ gĩatũma Naivasha andũ mareyũraga ũguo? Niĩ ndiũĩ. Naivasha nĩ gwathũka. We Naivasha makĩria ma andũ 40 kwĩita. Mwaka ũyũ na tariki kiumia kĩrathirire rĩ kũrĩa kĩna prison warder ura na ciana ciake mareyũragire kana kake ka mĩaka na ingĩ ao ndĩrona rĩrĩ nĩ ũhoro wa kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia mũndũ agirio rĩ agathi kwĩyũraga. Arabu ndũngĩ kwĩyũraga nĩ ũndũ wa wendo. Mũndũ angĩyũraga rĩ kwĩyũraga yani mũndũ akerirĩria gũkua. Haya nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene rĩ tuone ngathĩti ĩtagwo Business Daily tuone the last word. The last word tondũ ithaa nĩ rĩtũtwarĩte mũno. Tuone the last word. Yani mũndũ akiragwo ũguo akerirĩria gũkua. Akona erute muoyo. Na ũngĩ thibitarĩ akĩrũa na mũrimũ nĩgetha atũre muoyo. Ndĩrenda tuonio the last word nĩgetha mũndũ amĩtaũre ũrĩa ekwenda. Reke twĩkĩrĩrwo nĩ Alidi tuone the last word. The last word ciugo ciandĩkĩtwo nĩ George Bernard Shaw nĩ wa kuma bũrũri wĩtagwo Ireland. Nĩ arĩ mwandĩki na arĩ kĩndũ gĩtagwo political activist na critic. Na critic nĩ kuga atĩrĩ nĩ mũndũ wĩraga ũndũ ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ ũndũ wa mahũraga ũndũ. Ndarĩ wake mwega. Critic nĩ andũ arĩa matũrumagia ta rĩu nĩ gũtiagaga rũcinĩ critics. Aroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ekĩrwo. Reke twĩkĩrĩrwo nĩyo tũrenda gwĩkĩrĩrwo. Nĩ tũroya ihinda inene. Reke twĩkĩrĩrwo ndĩrenda twĩkĩrĩrwo Anthony ndĩrenda twĩkĩrĩrwo gĩtagwo two gĩtagwo the two the two gĩtagwo the last word nĩ ciugo ndĩrenda Akenya mathikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na tithuĩ twandĩkĩte ĩkoragwo ya kĩrĩa ĩkoragwo ya rĩrĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ngathĩti-inĩ ya Business Daily nĩ makoragwo na kaũndũ getagwo gakoragwo getagwo the last word na yandĩkagwo nĩ andũ athomu kana andũ mengĩtwo arĩa twĩtaga no kamira ĩkĩrĩtwo rĩ nĩ ndona andũ aingĩ mũno nĩ makwĩra. Mwalimu Jago nĩ aranjĩra ũmũthĩ nĩ kuma kwega nĩ akena. Harrison Thugu wa Kahenya nĩ akena. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau Walaniti nĩ akena mũno na andũ aingĩ mũno makena nĩ ũndũ nĩ maũndũ marĩa twarĩrĩria tũkĩmuramura ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa kũrĩ. Noguo nĩguo tũrĩaragia tũrĩheaga andũ ũhoro ũrĩa kũrĩ. Kahuha wa Njoki aroria atĩrĩrĩ ũreyũraga nĩ ũndũ wa wendo ũgatiga mũndũ ũcio na mũndũ ũngĩ. Kaingĩ rĩmwe no tũremwo nĩ kuoya ũndũ kũringana na mũndũ ũrĩa nona tarĩu kĩratũ kĩngĩ kĩũhihinya rĩ uwe tagikirite no age kumenya kira kuhinya no kwiyuraga twarie mari kwiruta muoyo ni urimu twina kindu kiu gia kwigerekania Kamau na kindu gia kuona ta kuria kungi gwikwega gukira gwitu wiruta muoyo ni undu wa mundu ni undu wa undu kwiyuraga ni urimu reke tuone the last word ndukare nginya miaka ĩrĩa Ngai agũkũhe giginyana no utarĩ thĩna Njoroge by the way no utarĩ thĩna wake gutire ĩno nginya mũndũ ũrĩa mũtongu mũno nĩ arĩ kaũndũ kamũgiaga mũno. Haya reke tuone kiugo kĩa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ kĩa kĩandĩkĩtwo kĩa the last word kĩratwĩra atĩrĩrĩ 2% of the people think toya andũ 10 oya andũ 10 maige harĩa andũ erĩ tu no meciragia Ngai 3% of the people think they think atatũ ona ti atatũ ti andũ ti harĩ 10 andũ erĩ tondũ nĩ 2 in 100 2% ya igana karĩ andũ igana o nĩ mũndũ nuthu. No tũkĩ assume andũ igana rĩmwe oya andũ igana rĩmwe harĩ andũ igana rĩmwe nĩ ndamoya nĩ ndagĩka na nuthu kũmona rĩ arĩa meciragia nĩ andũ erĩ nĩ andũ erĩ tu. Haya acio angĩ atatũ andũ atatũ harĩ andũ igana rĩmwe meciragia nĩ mareciria. Haya rĩu gatigara andũ angĩ 95 arĩa kaba makue no matigecirie. We wĩha mwĩra itathikĩrĩria woya andũ igana rĩmwe wĩtare ho we wa andũ igana-inĩ rĩu andũ erĩ no meciragia andũ atatũ mageciria nĩ meciragia andũ 95 matingĩciria kaba makue no ndagecirie. We wĩha where are you harĩ andũ acio tũrĩkĩrie hau 2% of the people think 3% of the people think they think and 95% of the people would rather die than think. Wewe iko wapi hapo? Wewe iko wapi? Kwa hiyo watu 100 wewe iko wapi? Turacokeria na mundu gwitwo ndagitari Rose John tukirora uhoro wa mirire miega na uria tungihuthira mirire miega kuhurana na mirimu. Mundigeria juice tondu ndacoka ngukorwo na Terry kuma Dhahabu Lands. Kabisa. Asante sana. Asante. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndakwĩra tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Rose John tũkĩrora ũhoro wa mĩrĩre mĩega, ũrĩa tũngĩhota kũhũthĩra irio kũhũrana na mĩrimũ, tondũ atĩrire kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo kĩrĩtamainaga mwĩrĩ waku ũkũreact atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwarehe mathĩna. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa ũkoragwo ũkĩhe mwĩrĩ waku kanya ga gũkahota kũhũrana na thĩna hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũgagũkora. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩaga kĩrĩa gĩothe twakorerera, rĩngĩ tũrĩaga nĩ ũndũ wa ũhũthũ witũ wa kĩmũhuko, rĩngĩ tũrĩaga nĩ tondũ kĩndũ kĩna cama, kana tũrĩaga tondũ nĩkĩo kĩho. No nĩtũmenyaga kĩrĩa tũrarĩa nĩ kĩnditamainaga ũgima witũ wa mwĩrĩ. Niĩ ti niĩ mũtaaramu, nĩ ciũria ngũkũrĩria. Twĩna Dr. Rose John. Ũkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa kũrĩa, ũhoro wa mĩrĩre, hihi nĩ ũrĩaga kĩndũ gĩa gũthũkĩra, hihi nĩ ũrĩaga kĩndũ ũkaigua nĩ gĩtiratwarana na mwĩrĩ waku, ndũmĩra kĩũria kĩu namba itũ SMS 22488. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrĩria gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũgĩtwo Rose John, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Tũrĩ o kuo wega. Yes. No tũraruta wĩra gũkũ Nairobi na Naikuru. Nĩguo. Na ndĩna ngeithi ndingĩaga gũkũgeithia kuma kwĩ Inspector Karanja ekũrĩa Kenyatta Hospital. Inspector Njĩrĩ ndoka Karanja. Ngũgeithie na Resma Motors, mũndũ wĩtagwo Harrison ekũrĩa Naikuru. Twacemanie nake Nakuru. Ndĩna obici rĩu town, Nakuru Town Masters Plaza. Rĩu na aranjĩra endete gĩbindi kĩanyu mũno gĩa kũmuramura magathĩti. Thank you mũno. Asante. Tũtiarora Aranjĩra ndagĩtarĩ ndoka ũguo. Ndĩmũgeithie mũno. Mwĩre- Na ndamenya nĩ aratwĩrorera. Mere Mr. ngeithi Harrison. ciakinya. Thank you. Ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Ndĩkuo wega no ndĩrarutana na ngarutana na kĩo mũno nĩ tondũ nĩ tũrenda a healthy nation, andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩguo ngoretwo ngĩka. Wananjĩra ũhoro wa mĩrĩre mĩega na ũhoro wa irio njega na kũrora kĩrĩa tũrarĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, why should we care about what we eat? Nĩkĩ kĩagĩrĩire gĩtũma tũmake nĩkĩ tũrarĩa? Nĩ tondũ rĩrĩa ndĩrarigitana gwakwa obici, andũ aingĩ moka nĩ manjũragia, "Ndagĩtarĩ, ngwĩka atĩa, ngũrĩa atĩa?" No arakũria when it, sometimes it's too late. Nona mwĩrĩ nĩ ũthũkĩte mũno. So as a naturopathic practitioner, njaragia ũhoro wa preventive measure, gũthondeka mũrimũ kuma kĩhumo kĩa mũrimũ. Matukũ mathiangĩte rĩ, andũ nĩ makuaga mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo infection, na scientist magĩka ũthuthuria wa kũigana makĩrehe kĩndũ gĩtagwo antibiotics, tondũ infection monaga andũ nĩ marakua mũno, lifespan yarĩ nguhĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makuaga nĩ ũndũ wa infection. Marehe antibiotic rĩ, andũ magĩtiga gũkua. Andũ matiga gũkua rĩ, population ĩkĩingĩha. Population yaingĩha, magĩciria tondũ population ĩraingĩha rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote kũ preserve irio nĩgetha andũ matikage kĩndũ gĩa kũrĩa? Na gĩa gũkĩgĩa na ũrĩmi, mĩgũnda mĩnene ĩkarĩmwo, thirikari ĩkagĩra irio icio, igekĩrwo makũmbĩ-inĩ na thĩiniĩ, na gũgathondekwo factories cia gũthondeka irio ici. Rĩu twakinya hau ha factory rĩ, makeyũria atĩrĩrĩ, athuthuria, tũgwĩka atĩa nĩgetha irio ici cihote kũrĩka? Tũgwĩka atĩa nĩguo irio ici cihote kũrĩo mũno? Maikara thĩ makerana atĩrĩrĩ, irio ici tũtingĩendia goro, tũkwendia raithi, na nĩgetha twendie raithi rĩ, angĩendia irio literally ci irio rĩ, nĩ ikuma goro. Koguo no mũhaka irio ici ciendio raithi na tũrore njĩra ya gũcithondeka. So the first thing athuthuria mekire nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twethe kĩndũ gĩgũtũma irio ici twendie raithi na irĩo mũno. Koguo nĩkĩ mekire? Meciririe ũrĩa makĩrĩha scientist akũmenya taste buds rĩ stimulategwo nĩ kĩ. So mamenya taste bud stimulategwo nĩ kĩ rĩ, Mũcamo. Mũcamo. Irio rĩrĩa cama. Ĩri kĩndũ ũrarĩa, wahingũra mbagiti ũguo rĩ, wambĩrĩria kũrĩa rĩ, ndũtigaga, ũkũrĩa nginya ithire tondũ hena kaũndũ kau karakũgucĩrĩria. Rĩu irio icio nyingĩ rĩ cirathondekerwo factory-inĩ rĩ, magĩciria irio icio no ciĩkĩrwo ndaĩ nĩgetha cigucĩrĩrie maitho. Ndaĩ nĩ rangi. O rangi. Exactly. Oh, ĩĩ. Tũgwĩkĩra ndaĩ nĩgetha igucĩrĩrie rangi. Irio cina muoyo rĩ, citikaraga mũno thĩinĩ wa mbagiti kana thĩinĩ wa cuba kana thĩinĩ wa mĩkebe. Tũgwĩka atĩa? Tũgwĩkĩra preservative nĩgetha cikare, kĩndũ gĩa gũtũma citũre. Na maita maingĩ ngĩbundithia obici-inĩ gwakwa ndĩmeraga atĩrĩrĩ, the longer the shelf life, the shorter yours. Yes. O ũrĩa ũrarĩa kĩndũ gĩtũrĩte mũno shelf-inĩ, nĩguo kĩrakũnyihĩria nĩguo mũtũũro waku. Kĩrakũnyihĩria matukũ tondũ gĩkĩrĩtwo kĩndũ. Ndauga atĩrĩrĩ, ndamaanisha atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu gĩ thĩinĩ wa mũkebe rĩ, ndawa ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ĩkonania nĩ ĩratũra matukũ ta mĩaka 2 kana mwaka mũgima rĩ, ũguo wamenyera gũkĩrĩa rĩ, ĩkũnyihia matukũ maku tondũ wa chemical ĩyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ makĩrana atĩrĩrĩ, irio ici nĩgetha igĩe cama rĩ, tũgũciĩkĩra maguta maingĩ, tũgũciĩkĩra cukari mũingĩ, tũgũciĩkĩra cumbĩ mũingĩ, na nĩ tũgwĩkĩra chemicals cia gũtũma mũndũ ũyũ ambĩrĩria kũhingũra kĩndũ, ahingũra cuba ũguo ekũnyua yothe ĩthire. But they didn't check about the health part of it. They didn't check the aftermath ya mũndũ arĩ irio ici rĩ, nĩkĩ gĩgwĩkĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. So 50 years to come, after that, makĩambĩrĩria kuona ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Athuthuria makĩambĩrĩria kuona andũ nĩ mambĩrĩria kũgĩa na ũritũ ũtarĩ wa kawaida, cukari nĩ waingĩra ũtarĩ ũtathumbũraga andũ, pressure nĩ yaingĩra, cancer nĩ yaingĩra, arthritis, asthma. No rĩu rĩ, makĩona atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mĩrimũ ĩno tondũ nĩ yaingĩra rĩ, tũgwĩka atĩa? O athuthuria arĩa magĩcoka thĩinĩ wa metha makĩrana atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũyũ ena mũrimũ ũyũ rĩ, tũkũmũhe ici cia kũmũ sustain. Not curing. There's a difference between curing and preventing. Wona? Tondu njuga atiriri, if the prescription they cure, you could not be filling your prescription, kiria kanyamu karia gaku ka ndawa. Wona ati agikorwo ndawa ni ithondekaga murimu na ukahona ri, ndungienderea kugura ndawa ukiongagirira haria. Na kindu kingi, what we call chronic degenerative diseases, cia Icio nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ta maitũ ũrĩa wĩ kũrĩa Ngemwa? Chronic degenerative diseases nĩ rĩrĩ, nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa kũhaica thakame, mũrimũ wa stroke, mũrimũ wa kũganda, blood clot, Cancer. Cancer, asthma, allergy, mĩrimũ ya ngothi, mĩrimũ ya ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ wĩna maguta ini-inĩ, tũkauga fatty liver, mĩrimũ ya kidney failing. Ĩyo yothe ĩrehagwo nĩ lifestyle. They are lifestyle diseases. So mũndũ ũka gũkũ ta mĩeri ĩna rĩ, Ndĩrenda tũcoke harĩa hanini. Waiga lifestyle, mami ndekũnyita, na ndĩrenda twarie na mami na cũcũ arĩa me kũrĩa gĩcagi. Waiga lifestyle tũramini atĩa? Ndĩcirĩ ira ndarie gĩthũngũ mũno Citizen. Ndĩrakonire mwĩna Lilian Muni. Tondũ nĩ Muri Citizen. Ndaria gĩthũngũ mũno. So tauga lifestyle nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩrehagwo nĩ ũrĩa ũtũraga, nĩ ũrĩa wĩikaraga, ũrĩa ũrĩaga, ũrĩa ũnyuaga maĩ, ũrĩa wĩkaga exercise. Exercise nĩ kĩ na Gĩkũyũ? No no meta mazoezi. Ũrĩa mekaga Kũnogora mazoezi, mwĩrĩ. Kũnogora mwĩrĩ, exactly. Yes, Kwaga guota riũa, kwaga kũrĩa irio iria ciagĩrĩire, kwaga kwĩhoka Ngai, na kwaga gũkorwo na social life. Kwĩ andũ matakoragwo na social life. Haya, kĩndũ kĩngĩ, kwaga kũhurũka, ũkaigua mwĩrĩ nginya wakwĩtia kũhurũka, ũkaigua rĩu mwĩrĩ nĩ warega. Kĩndũ kĩngĩ, kwaga temperance, tondũ tugaga even if it is good, too much of something is also poisonous. Kwa rĩrĩ, kũrĩa na woni. Ya kũrĩa na woni, we wona ũkarĩa. Tondũ ciĩho ũkarĩa no koguo ũrenda ĩyo temperaments, na ndĩmĩendete mũno, ĩyo ya rĩrĩ, moderation. Moderation. Yeah, Ũkaiga you should be temperate in all tondũ things. Kĩndũ kĩho Wathi ũrĩe. Wathi ũhiki rĩ, wakora kwĩna cabaci, kwĩna waru, kwĩna mũkimo, kwĩna kĩrĩa, matoke. Stew. Matoke nayo, nyama ĩ harĩa, ngũkũ ĩ haha, ngũrwe ĩ haha. Nginya matunda. Ũrenda gwĩkĩra kila kĩndũ, no ndũramenya atĩrĩ, wekĩra matoke rĩ, nĩ ta wĩkĩrĩte mũkimo, tondũ nĩ carbohydrates. Ndekĩra nyama ya ngũkũ rĩ, ta njĩkĩrĩte ya ngũrwe. Nĩ ta wĩkĩrĩte ya ngũrwe, tondũ nĩ protein. Nĩ wona? Yes. So ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa lack of information, nĩ tũraremwo nĩ kũ prevent diseases. We are not curing diseases. Haya, Na he kĩndũ- tũtingĩ cure. Sorry. There is another thing I said Okay, yes, yesterday. sorry. It's okay. We cannot treat a dietary disease with injection or a pill. Hena surgeon ũrokĩte kũnjerera obici gwakwa, aranjĩra nĩ akenagio mũno nĩ ũrĩa niĩ ndutanaga, tondũ mũndũ wa surgeon nĩ ũrĩa Ũthĩnjaga andũ. Ũthĩnjaga andũ. Akanjĩra maũndũ marĩa onaga rĩ, korwo andũ no mamenye ũhoro wa mĩrĩre rĩ, ũrĩa ũmeraga rĩ, tondũ ananibuata nginya social media-inĩ, Facebook, YouTube, akanibuata, akambĩrĩria gwĩka ũrĩa ndĩreka, na tondũ ena thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ wake rĩ, akona mwĩrĩ wake nĩ wambĩrĩria gũcenjia. So araĩra atĩrĩ, reke ngore ndagĩtarĩ in person, nĩgetha twarie one on one on one. Tondũ wa kĩ? Mwĩrĩ ũthondekagwo na irio. You are what you eat. After long term abuse of the system, the body will show up the symptom. We tũra ũheaga takataka, ũheaga takataka, rĩu he mũthenya ũmwe ũkeyonania, nĩguo ũranjĩra na njĩra nguhĩ. He mũndũ ũngĩ ndathire gwake, ngĩmwĩkĩrĩra kĩrĩa fridge-inĩ, ka sticker, ngĩmwandĩkĩra, "You are not a dustbin," hau igũrũ. "Remember, you are not feeding the stomach, you are feeding the cells," nĩgetha aririkanage nĩkĩ mwĩrĩ waku ti dustbin, atĩ anything you see you want to put inside. Kĩndũ gĩothe ũrenda, ũrona ũrenda kũrĩa. Na njũrũgia andũ nĩ arwaru nĩ ũndũ wa kũrĩa mũno, na ũndũ ũcio nĩ njokagĩra maita maingĩ. People Mwĩrĩ are eating ũrakĩenda. too much. Ti Wahota kwenda. gwĩka atĩa? Let me tell you ũndũ ũmwe, andũ matihũtaga. Kĩndũ kĩrĩa mwĩrĩ ĩtagia rĩ, nĩ nutrients. Na ũrĩa ndakwĩra, thĩinĩ wa factory ya gũthondeka irio rĩ, makĩmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ aya marĩe mũno rĩ, irio ici tũthondeke baida rĩ, tũkũmaruta atĩrĩrĩ, warĩa no mwaka ũkorwo na snack. Snacking in between meals, we always snack junk food. Rĩrĩa tũrarĩa gatagatĩ wa irio rĩ, tũtirĩaga irio cina muoyo. Oyaga mũthuguiti ũgekĩra, ũkoya indathi ũgekĩra, ũkoya gĩkombe gĩa cai ũgekĩra, Cabaci. Ũkoya cabaci ũgekĩra, ũkoya kebab ũkarĩa, ũkoya sausage ũgekĩra. Na irio ici nĩcio cina preservative, cina rangi, cina chemical. Ũkagũra crisps ũkarĩa, ũkagũra thwiti ũkarĩa. Nĩwona irio ici ũrarĩa in between the meals, tondũ nĩ wĩigua your energy is going down. But sorry. Thiĩ na mbere, tarĩria. Your energy is going down. Eh. Not energy in the real sense, is not energy. Nĩkĩ kĩrathiĩ thĩ hĩndĩ ĩyo? Nĩ deficiency of nutrients for a long period of time. He kĩndũ mwĩrĩ ũraga. Mwĩrĩ nĩ ũraga nutrients, mwĩrĩ nĩ ũraga irio cina muoyo, you see, mwĩrĩ nĩ ũraga nutrients. Ĩno nĩ ndũ ĩno mĩtaga? This is celery. Ĩno tũmĩtaga celery. Ta rĩu celery ĩno rĩ, chemical compound ya celery rĩ, ĩteithagĩrĩria mũrimũ wa high blood pressure, ĩgateithĩrĩria na ĩka prevent, tondũ tũtikũrĩa tondũ twĩna mũrimũ, tũkũrĩa nĩgetha tũrigĩrĩrie, tondũ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Rĩu andũ aingĩ mokaga gwakwa rĩrĩa already marĩ arwaru, na arĩa mamenyete ũrĩa tũramaruta gũkũ rĩ, nĩ mokaga ona matarĩ arwaru, rĩu makauga, "Ndagĩtarĩ, we want to know how to prevent." Koguo rĩu ta rĩu gĩkorwo ndĩ na cukari, ta rĩu itarĩ na cukari, nĩguo njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩa ĩno celery. Exactly, nĩgetha cukari ndũgoke, tondũ ithuĩ twaragia ũhoro wa health care, not sick care. No woka wĩ mũrwaru, nĩ tũgũgũteithĩrĩria kuma thĩna-inĩ ũcio. No nĩ wĩra mũritũ. No nĩ wĩra mũritũ. And it will cost you a lot of money. Ũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ume hau ũthiĩ haha. Koguo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, amba ũrĩe irio cina muoyo. Na maita maingĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nduka iria tũkoragwo nacio cia supermarket, ũkoraga irio iria ingĩteithia mũndũ rĩ, cigĩtwo gakona-inĩ fulani harĩa, no indo iria ci cuba, ci mĩkebe, cina rangi, ciĩkĩrĩtwo preservative, ciĩkĩrĩtwo cukari mũingĩ, na tũtigiragia mũndũ kũrĩa irio icio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ cukari ũyũ mũingĩ, maguta maya maingĩ, rangi ĩno nyingĩ, wandĩkĩirwo tomato sauce na hatirĩ nyanya, hatirĩ kĩndũ ta nyanya hau thĩinĩ. No nĩ wandĩkĩirwo kĩ tomato sauce, no tondũ we ndũĩ, we ũreciria tondũ nĩ nyanya yandĩkĩtwo hau rĩ, ũgathiĩ ũgeka atĩa? Ũkagũra. But indo iria ciĩkĩrĩtwo hau thĩinĩ rĩ, na other several things cithondekagwo rĩ thĩinĩ wa market citũ rĩ, nĩ chemicals na preservative. So what happens, ũngĩrĩa ũmũthĩ, today ndũngĩrwara ũmũthĩ, nĩ kĩndũ ũrarĩa for a long period of time, ũrarĩa kahinda karaihu. Rĩu mũrimũ wa mĩaka 30 tũrathondeka ũmũthĩ, ũgoka ũkagĩa cancer mĩaka 30 ĩroka, kana 20, kana 10, kana 5, ũrathondeka ũmũthĩ. Koguo ngwĩraga atĩrĩrĩ, handũ ũthondeke cancer ũmũthĩ rĩ, ũthondeke cukari ũmũthĩ rĩ, higo ciaku cigwe in the next 5 years or 10 years rĩ, woka gwitũ ngakwĩra, how can you prevent? Ũprevent kũrĩa gwaku mũciĩ, ũcenjie lifestyle yaku. Like today people are not sleeping. Andũ matirona toro. Andũ matirakoma, na warega gũkoma rĩ, mwĩrĩ ĩkaruta high level of cortisol, na cortisol nĩ hormone. Hormone ĩyo mwĩrĩ ĩgatambũra tarĩ stress, ta wĩna stress, na ndũrĩ na stress, na nĩ kwaga gũkoma. So wagĩa tarĩ na stress rĩ, mwĩrĩ ũgathondeka, ũkageria kũji protect. Ĩkũji protect na kĩ? Na gũthondeka maguta haha nda-inĩ. Ũgakora mũndũ ena maguta maingĩ, kũ ena maguta maingĩ haha nda. So tugaga ũũ, irio to irio. Ehe, kindu giothe wawona kiandikitwo irio ri, ti irio. And we are living in a business world, so we niwe wagĩrĩirwo gũkorwo CEO wa mũtũrĩre waku. Wĩ ndagĩtarĩ, tondũ cukari ndũkũrĩa ũru tondũ wĩ ndagĩtarĩ atĩ cukari ndũkagĩe, ndũkũrĩa ũru atĩ ndũkũgĩa cancer, ndũkũrĩa ũru tondũ wĩ ndagĩtarĩ atĩ pressure ndĩkũhaica. Mena magoti ma white, no ndawa ciĩha? Ciĩ hau. Agĩkũ ndawa ĩyo ena yake mũhu. Onake no mũrwaru. Onake no mũrwaru, nĩ tondũ ndarĩ aramenya ũhoro wa preventive measure, tondũ twathiĩ harĩa cukuru gũthomera ũhoro wa ndagĩtarĩ kana ũhoro wa ndawa, tũtithomithagia ũhoro wa irio. Irio nĩ kũhutĩrĩria maita maingĩ. Nĩ rĩrĩ, mũrwaru nĩoka na mũrimũ wa cukari, mũhe Glucophage, metformin na ndawa iria ingĩ. Ũyũ nĩoka na asthma, mũhe inhaler na ndawa iria ingĩ. Haya, ũyũ nĩoka na kidney problem, nĩekwo dialysis. Ũyũ nĩoka na cancer, nĩekwo chemotherapy na radiation. No rĩrĩ, agĩa cancer nĩ ũndũ wa kĩ? They don't tackle that. Agĩa cukari nĩ ũndũ wa kĩ? They don't tackle that. And that is why they say, "Once diabetic, always diabetic," which is a white lie. Diabetic is a lifestyle disease. High blood pressure is a lifestyle disease. It is caused by how you live, how you eat, how you sleep. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, Gacoka thutha we hanini. change from Tatarĩria na the Gĩkũyũ, tatarĩria na Gĩkũyũ. Niĩ ndigũgũtaũrĩra, ndaũragĩra Kamau. Ndĩrenda ndataũra atĩ mũrimũ wa kĩrĩa, diabetic nĩ lifestyle disease, ũguo nĩ kuga atĩa? Mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ mũrimũ wa mĩrĩre na mĩtũrĩre. Na mĩtũrĩre. Kĩndũ kĩa mbere, kwaga gũkoma nĩ gũkũrehera mũrimũ wa cukari, tondũ nĩ ũra stress system hormones yaku. Na ũmenye insulin is part of the hormones in the system, na insulin yumaga thĩinĩ wa rwariũngũ, that is the Kikuyu, the pancreas. Pancreas nĩ rwariũngũ. Ĩĩ. So ndauga atĩrĩrĩ, kĩndũ ũrĩa ũrĩaga rĩ, nĩguo ũrehaga mũrimũ wa Wa cukari. Wa cukari. Na ũrarĩa atĩ nĩgetha mũrimũ wa cukari ũke? Gũtinda ũkĩrĩa. Watinda Kũrĩa. Ũkĩrĩa rĩ, ndĩ Canada rĩ, ndĩrarĩ na kĩrĩa, continuous glucose monitor. Continuous glucose monitor rĩrĩ, nĩ kanyamũ ũrekĩra haha, na nĩndariganĩirwo nĩ kanyamũ twĩ cukuru tũrekĩraga kanyamũ kau haha guoko-inĩ. Koguo mwarĩa irio rĩ, after 2 hours mũgathima, mũkoya data ũrĩa cukari waku. Ũra behave na kũringana na kĩrĩa ũrĩte. So kwĩna andũ maigirwo matinde makĩrĩa, kwĩna andũ maigirwo marĩe maita merĩ mũthenya, kwĩna angĩ marĩe rita rĩmwe mũthenya, na kwĩna angĩ maigirwo marĩe only raw food. So when we collected the data, tuonia atĩrĩrĩ, andũ aya maratinda makĩrĩa rĩ, cukari wao warĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Because it was calling for too much insulin. The more you eat, rĩrĩa ũrarĩa mũno rĩ, nĩguo insulin yumaga mũno, na insulin yauma mũno thĩinĩ wa system rĩ, ĩraga mwĩrĩ store, iga. Kuga gũcito nĩ kuga atĩrĩrĩ, oya irio ici tondũ ti irio njega, iga ta maguta thĩinĩ wa system, ĩkũiga thĩinĩ wa liver ta glycogen, ĩige thĩinĩ wa tissues. Nĩ wĩiguaga atĩrĩrĩ, wĩna stroke nĩ ũndũ mĩkiha nĩ yahingana kuma na thĩinĩ kana na nja, kana thakame nĩ yaganda tondũ mĩkiha nĩ yahingana, kana nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo fatty liver, ini rĩaku rĩronania rĩna maguta. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kũrĩa too much of carbohydrates and ultra processed. Ultra processed nĩ kuga atĩrĩrĩ, irio ithiĩte factory ikarutwo ngothi. Koguo kĩrĩa ũtũrĩte ũrĩte mĩaka 5, mĩaka 10 rĩ, ĩthingĩte system yaku. Gũthinga ĩgathinga kwanza kĩndũ gĩtagwo lymphatic system. Lymphatic system is elimination channel of your cells. Cells ciaku rĩ, nĩ tũnyamũ tũnini twĩ thĩinĩ wa thakame, tũrĩaga irio na tũgathi kĩoro. Ana andũ aingĩ matimenyaga ũguo. Cell ĩrĩaga irio na ĩgathi kĩoro. Na thĩinĩ wa cells rĩ, kwĩna kĩndũ gĩa bata mũno na nĩtũgoka kwarĩrĩria mũthenya ũmwe, gĩtagwo mitochondria. So twacithoma biology cianyitaga nĩ ndũ. Mitochondria is the powerhouse of the cell. Watũraga cell kau thĩinĩ rĩ, cells icio cina organ, ta ũrĩa wĩna maitho, wĩna mũtwe ũguo. Ke muoyo. Ke muoyo. Na nĩgetha gatũre muoyo rĩ, na kahote gũgũ protect rĩ, hena indo thĩinĩ ta ribosome, lysosome, icio ciragũteithĩrĩria kũ detoxify gaceri gaka, kũruta gĩko gĩkĩ. Twathoma biology ma niĩ okay, thiĩ na mbere tondũ kĩrĩ ndagĩtarĩ. Kũruta gĩko gĩkĩ thĩinĩ wa system, ĩkageria the lymphatic system, gĩko kĩu gĩkauma into the elimination channel. No nĩ ũndũ wa kũrĩa irio mũhano wa irio gĩthĩnji rĩ, mwĩrĩ ũgathingana atĩa? Mwĩrĩ ũgathingana Tũnyamũ ũguo. tu tũmũndũ tu kũu thĩinĩ tũkaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Exactly. Koguo warĩa avocado rĩ, kana warĩa cucumber rĩ, ũgoka mũndũ agakwĩra atĩ niĩ ndagĩtarĩ ndũrĩte ngereia kũrĩa healthy no ndĩ mũrwaru. No nĩ kĩndũ kĩmwe atekĩte, nĩ mwĩrĩ atathingũrĩte, tondũ nĩ ta ngari ĩna crude oil, wamĩtwara kwĩ mechanic. Mechanic ndangĩoya ũiro mwega Ekĩre ũiro mwĩrũ. Ekĩre thĩinĩ wa Wairo ũiro ngũrũ. crude, No nginya ambe yeah. arute ĩno yothe ĩho. Akwamba kũruta ĩyo, acoke athambie itangi rĩu, acoke agwĩkĩre ũiro mwega. The same thing moka gwitũ, that is exactly what we do. Arabu kwĩna andũ angĩ, they are fasting. Fasting is the best medicine. Rĩu ngwaragia na Kamau, nĩ waigua ũrĩa ateta, aigua ndĩrarĩa watermelon theri mweri mũgima. So that is part of fasting. I'm fasting. And Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrarĩa? Nĩ kwĩhinga ndĩrehinga, ndĩrarĩa watermelon ĩno gĩthĩnji, this size every day, size ĩno, ngacoka ngekĩra ndimũ ĩmwe kuma kũrĩ haha ũguo. Na ũmũthĩ nĩ thikũ ya kana, no ũmenye no nĩ ndĩra experience kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, healing crisis. Healing crisis nĩ kuga atĩrĩrĩ, watermelon na ndimũ icio rĩ, nĩ iraruta wĩra kũ break down in the system. No ya break down gĩko rĩ, nĩkĩ ndĩreka? Ngahũthĩra kĩndũ gĩtagwo binders and enhancers. Binders rĩu na enhancers nĩ ta ndũ? Binders, moka gwitũ rĩ, nĩcio tũmaheaga, ikagucia gĩko tondũ mwĩrĩ nĩ wa break down, ini nĩ rĩa break down ĩkaruta gĩko, ini nĩ rĩa break down ĩkaruta gĩko, cells nĩ cia break down cikaruta cells iria ngũrũ. You see, when you fast, you rejuvenate your cells. Ũkerũhia. Nĩ Ũkerũhia, kwerũhia, nĩ exactly. kwerũhia mwĩrĩ. Nona ũrĩa nyoka ĩrutaga ngothi, ĩkarehe ĩngĩ, kana the eagle ĩkaruta the beak, beak nayo ĩgakũra ĩngĩ. The same thing when you fast. Rĩu wa fast nĩkĩonaga mũndũ arĩkia Fast kũ fast rĩ, maitũ, fast maitũ nĩ kwĩhinga. Thank you. Hĩndĩ ĩrĩa wehinga kũrĩa, hĩndĩ ĩrĩa waiga ndũkũrĩa mũno, ndũrĩrĩaga irio rĩ, ta rĩu noigua ndagĩtarĩ arehinga akaiga ndarĩrĩaga irio, ararĩa Rĩa watermelon. watermelon, ngarĩa rũcinĩ ĩno size, na ngarĩa hwainĩ. O tayo? Ĩyo size ĩyo, ngatinangia ngekĩra thani, ngahinyĩrĩria maĩ ma ndimũ. No ndokĩra rũcinĩ rĩ, ngwamba kũnyua icio enhancers, nĩgetha ndĩrahota kwaria nawe thaa ici mũthenya wa kana ndĩ strong, tondũ ndirahotwo nĩ healing crisis. Nĩwona healing crisis nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo icio ũrahũthĩra rĩ, nĩ irakuonia nĩ iraruta wĩra. Na tondũ mwĩrĩ nĩ waku rĩ, no ũkũ feel. Ũkoraga mũndũ ũmwe nĩ ambĩrĩria kuma ngothi tũnyegerere, ũngĩ nĩ auma ihũha, ũngĩ nĩ agĩa na dark spots rĩrĩa ambĩrĩria kwĩhinga, ũngĩ kũrĩo nĩ mũtwe, ũngĩ ndegũkoma ta iyo ndiakomire. At all, at all. Ndiakomire. Koguo mũndũ ambĩrĩria Tondũ ndawa icio nĩ iraruta wĩra. Na ti Exactly. ndawa cia ndawa, nĩ irio, ndĩ ndawa. Nĩ food as medicine. Koguo Ndaga gukoma ri, mundu aga gukoma na niambiriria kuria uguo ri, eguteng'era firiji. Auge ararega gukoma tondu ndararia. But it is in 10 days, 7 days to 10 days, mwiri ukumenyera riu situation iyo. That process that I've started. So after 10 days, I'll be a very strong woman. I will shed my weight. The detox kit will help me, my skin to glow. Na cells icio ngũrũ rĩ ciehera-rĩ, mwĩrĩ ũkambĩrĩria gũthondeka cells njerũ thĩinĩ wa system. Na nĩkĩo cells icio ngũrũ ithondekaga cancer. So fasting kana kwĩhinga is the best medicine in the world, but it's never advocated. Why? Ndakwĩra ũkehinge nĩ ũkũndehera mbia. Yeah, that is why it's never advocated in the medical world. Because now I fast, yeah? Mĩrimũ mĩingĩ, cancer, cukari, the best mundu anjũragia atĩrĩ, ndagĩtarĩ nda fast ndĩ na cukari na njĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩe maita matano rĩ, ngamwĩra nĩkĩo ũtagatiga ndawa. Koguo we ũcagũre ũrenda kwenderea kũnyua ndawa ta irio kana ũkwenda kũrĩa irio ta ndawa. It's upon you. Na tukauga atĩrĩrĩ, every bite you take, kĩndũ gĩothe ũrarĩa, you are either feeding diseases or fighting diseases. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrarĩa, ũrarũa na mĩrimũ, kana nĩ mũrimũ ũrathondeka mĩaka 5 ĩgũka, mĩaka 10 ĩgũka, kana mĩaka 2, kana mweri next month. Nĩ mũrimũ ũrathondeka mweri ũyũ. Ndagĩtarĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, hena ciũria nyingĩ mũno rĩu ciũkĩte haha, na kĩrĩa kĩragia Akenya aingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũritũ, na ũhoro ũcio wa kwaga toro. Ndona andũ aingĩ nĩ maraga toro, na andũ aingĩ makaiga atĩrĩrĩ, ndĩna mĩaka 20, nĩ mboga irĩkũ njagĩrĩire kũrĩa, na ithuĩ twĩna mĩaka 20 kana tũrĩ anini twagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha tũtigekore mathĩna marĩa mena aciari. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ ndacoka ndona atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma athuri magĩe na nda nene? Kĩndũ kĩu gĩa kĩrĩa kĩrorio. Ndĩrenda twambe tũikĩrie o hanini tũkunde tũmaĩ. Twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Rose John, tũrarora ũhoro wa mĩrĩre mĩega na ũrĩa tũngĩhũthĩra mĩrĩre mĩega kũhũrana na mĩrimũ. Kĩũria gĩaku nĩndĩrathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra 22488 na namba itũ ya SMS. Tũracokereria rĩrĩa kahinda gatarĩ coho. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075, nĩyo 011 34 54 075, kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ndĩgũkwagĩtwo arecira nowe wĩ mũthuri witũ na ndũrĩ na mũthuri. Na ndĩraracũria ũrĩa kerĩ. Ini we thaa ici nĩ divorce. Divorce. Kende kũmenya ndĩ ũ, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kwenda kũmenya nĩ ũndũ ũcio wa hitho niĩ ndĩ naguo. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndagĩtarĩ Nyagage, nyambe gũthomera ndũmĩrĩri iratũmĩrwo kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ kuma kũrĩa gwĩtagwo he mũndũ wĩtagwo Charles wa Sabasaba araiga, yani tũkoretwo tũkĩrĩa poison na tũtiramenya, na ithuĩ our fear now rĩu ningĩ vegetables nyingĩ irakũrio na chemicals. How do we get rid of these chemicals? Tondũ ũrekora ona thumu ũrarĩa ningĩ kwĩ greens icio handũ ha kũrĩa, ningĩ warĩa nyama ng'ombe nĩ thece na ngũkũ nĩ thece cindano na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ, warĩa mboga na makarati na indo ici wanjĩra, ũgakora nayo cikũrĩtio na chemicals nginya ũgatũma rĩu andũ metigĩre. Rĩu tũrarigwo tũkũrora nakũ? Gwĩkĩte ũguo ĩ, scientist nĩ matũhĩtagĩria nĩguo nguga, tondũ ũthuthuria wao wa ndawa ici marekĩra mĩmera-inĩ nĩ ta gũkoragwo na rengo rĩngĩ apart from helping people. Wona kana tũtũre tũmeragia ndawa, tũsustainwo nĩ ndawa. Ta rĩu kwĩna mũbango wa kweheria irio ciothe cina mbegũ, cikorwo ciĩ seedless, that is. Na wanjĩria atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩna muoyo rĩ, nĩkĩo mwĩrĩ ũrenda. Nĩkĩo mwĩrĩ ũrenda. Ta rĩu waru wagĩrĩire gũkorwo waru yaku rĩ, no ũmĩtware mĩgũnda na ũmĩhande na ĩmere tondũ ĩna muoyo. Wona woya karati ĩno rĩ, ĩikare fridge ihinda rĩraihu rĩ, wonaga ĩkambĩrĩria gũ sprout na gũkũ yambĩrĩria Ndĩrona kũmera. Maitho takĩnjũria nĩkĩ waru ĩna twatwĩtaga hĩndĩ twatwĩtaga na Gĩkũyũ, ndingĩririkana ũrĩa getagwo. Gũthundũka. Ĩ, Ĩgathundũka. gũthundũka, nyamũ twĩtagwo tũu ndutu, kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ waru ĩna tuo. Rĩu ararigagwo nĩ twakĩ, ngamwĩra rĩu nĩ ũmũtarĩrie, koguo nĩ kuonania nĩ waru njega, waru ĩrakũra. Waru Tũkĩra ĩrakũra ĩna muoyo. Kĩndũ gĩothe ũrekĩra mũgũnda gĩgakũra. Ta rĩu seeds rĩ, ũngĩũmithia na thitima rĩ, nĩ woraga muoyo. Ũngĩmĩhanda ndĩmeraga, ĩregaga kũmera piũ. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa maratwara irio kwa Kwa silos, thũngũ. kwa ehe, kwa government, government nĩ maroraga. Yendaga yũmithio na riũa na Andamomithie na riũa. No ũmithia na thitima nĩ Makacirega tondũ Ndĩgakũra. nĩ megũthima hena nyamũ ya gũthima kũmenya nĩ ũmithĩtie na riũa kana nĩ ũmithĩtie na thitima. Ĩtambia ũtige ka Ngai arĩ ka Ngai maũndũ make mahana atĩa? Yani ũngĩoya mbegũ mbembe ũmĩũmithie na thitima, tondũ no ĩkĩũmithio na ĩnine moisture, na ũngĩamĩanĩke riũa-inĩ, mwahanda ĩno ya thitima ndĩgakũra. Ndĩgakũra. Okay. Yes. Ka Tondũ ndamenya nĩkĩ kaũndũ. nĩ woraga muoyo, thitima yoraga muoyo. You see? So tuga atĩrĩrĩ, ona Ngai akĩhe mũndũ irio rĩ, arauga ndakũhe mũmera wothe wĩna mbegũ ũtuĩke irio kũrĩ we. I have given you every tree, every fruit that have seed in it, it shall be for food. Ũgĩthoma Psalms 114 104 verse 14, ĩrauga he causes the grass to grow for the service of cattle and herbs for the service of man, that he may bring forth food out of the ground. Nĩ ũtaũra rĩu? Taũra na Gĩkũyũ. Araiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũtũmaga nyeki ĩkũre na nyeki Nĩwe ũtũmaga irio ikũre nĩ ũndũ wa mũndũ, nayo mĩtĩ ĩkũre. Nayo nyeki nĩ ũndũ wa mahiũ, nĩgetha mũndũ rĩ arute irio kuma tĩri-inĩ. Na nĩkĩo ona harĩa mbere arera Adamu atĩrĩrĩ, ũkarĩa kuma tĩri-inĩ, you shall eat out of the ground all the days of your life. Adamu nĩ gwerirwo nĩ Ngai, nderirwo arĩe nyamũ na ciarĩ kuo, no aramwĩra atĩrĩrĩ, you shall eat out of the ground. No nyamũ cioka kũrĩo after the flood. Ĩyo nĩ story ĩngĩ ya Biblia toka Ya Bible Nuhu. and health. Thutha wa Nuhu nĩguo Ndoka gũthoma about Bible and health. After flood gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩo. Animals went into the ark. Koguo hau niho nyama ciambĩrĩirio kũrĩo. Haya. Ba tugaga atĩrĩrĩ, this is what we say, nyama rĩ, nĩtũkwaragia haha tũkaria ũhoro wa nyama. Andũ nĩ ma demonizĩte nyama mũno, but there are bad things than meat. Kwĩna indo njũru gũkĩra nyama. Mũndũ ũrarĩa nyama na mũndũ ũranyua soda matingĩonana. Bora ndũrarĩa nyama choma. Waigua? Bora ndũrarĩa kĩ? Choma. Nyama choma, ũrarĩa nyama ya gũkaranga kana ũtherũkie. Na nyama ciaku tiga kũrĩaga ũtukũ. Ũrarĩa nyama ũgacoka ũgathiĩ gũkoma, that is too bad. Ũrĩa nyama kĩroko, in fact. Mũthenya. Nyama wagĩrĩirwo kũrĩa kĩroko, tondũ kĩroko ũra need a lot of protein, nĩgetha woka haha rĩ, mũgĩkinya thaa 5 rĩ, ndũraigua gũ snack. Because when you eat protein in the morning, rũcinĩ wagĩrĩirwo kũrĩa matumbĩ, kũrĩa nyama, kũrĩa thamaki, kũrĩa ngũkũ, nĩwona, kũrĩa mboco, kũrĩa njahĩ, kũrĩa ndengũ kamande, tondũ irio icio cirakũhe protein. Ciakũhe protein rĩ, ndũgũ snack in between meals. Irio ciauma nda rĩ, ciathi mara manini rĩ, mũndũ eciragia nĩ mũhũtu, na nĩ irio ciauma nda ciathi mara manini. So we ũrenda kũigua thaa ciothe nda yaku ĩna irio, na nĩkĩo kĩũria kĩu ndĩrenda gũcokia, nĩkĩ twĩna nda nene? Yes, tacokia. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, irio ciauma nda-inĩ ciathi mara-inĩ, we ũreciria wĩ mũhũtu. In the real sense ndũrĩ mũhũtu, koguo ndũrahe cells ciaku irio, ũrahe nda yaku irio. Wenda kũnjĩra kũhũta nĩ psychological? Ti Yes, ndehũtaga. psychological, no, it's psychological. Nĩ meciria mahũtaga. Nĩ meciria. Ta rĩu ũigua mũndũ ndauga atĩrĩrĩ, ndĩrarĩa watermelon na ndimũ for 30 days. Mũndũ ũcio ekũrigwo, is she crazy? Ta rĩu kũmũndũ Oh, ugaga ena thĩna atĩrĩrĩ, ũrĩkũ? atarĩte sapa ngima na nyama na nyeni, Yes. na acoke agũthe gĩkombe kĩa ndubia kana agũthe gĩkombe kĩa yogati, atĩ we ndarĩte. We call it addiction. Cooked food is so addictive. Irio nduge na njohi na kahũa na macani na bangi i category-inĩ ĩmwe. Ndũgatinde ũkiuga atĩrĩrĩ, kai my brother anyuire bangi ĩ, nĩ aremirwo nĩ gũtiga. Ũmũkĩrĩte we nawe ũratinda ũkĩnyua soda. Na ũratinda ũkĩnyua soda haha, ũgĩtinda ũkĩnyua cai haha, ũgĩtinda ta rĩu mathiaga thibitarĩ mena thĩna wa gastritis, hyperacidity, acid reflux, ulcers, makerwo tiga kũrĩa thũkũma ĩ. No ndakerwo atige kũnyua cai. Na cai nĩ mũru gũkĩra thũkũma. Cai nĩguo ũratũma agĩe na acid. When I'm talking about tea, I'm talking about African tea. Macani cukari na iria. Kahũa cukari na iria. That's what I'm, chocolate cukari na iria. That is what I'm talking about. Nĩcio ndĩraria ũhoro wacio. Irio ici rĩ, nĩ acid forming food. And when you take any acid forming food, warĩa irio cirathondeka acid rĩ, cina mwagato ũcio rĩ, ũgĩaga na inflammation. Na all diseases, almost all diseases is inflammation. When you have, when a thĩna wa fatty liver, is inflammation of the liver. When you have kidney problem, it's inflammation of the kidney. When you have arthritis, it's inflammation of the joints. When you have congested chest, no ũndũ wa asthma, yani gĩthũri gĩaku nĩ kĩhinganĩte, that is inflammation of bronchial tubes caused by mucus. Na njĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũno ũtambĩte gũka gwakwa wĩna asthma, ndwambe ũtige iria, na wĩna mũndũ wĩna asthma ndakarĩe matumbĩ, ndakanyue iria, ndakarĩe matumbĩ na ndakarĩe margarine, na ambe aikare mweri mũgima, one kana nĩ akahũthĩra inhaler. Tondũ asthma is caused by mucus forming food. Na ndagĩtarĩ ndegũkwĩra ũguo. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, werĩtwo atĩrĩrĩ, wĩna asthma rĩ, mũnengere nyamũ ĩno ĩthiĩ ĩhingũre mĩkiha ĩyo, the Inhaler. pulmonary system. Inhaler. Ĩthiĩ, ĩhingũre. No yahingũra kĩ kĩmira, koguo atarĩ na ndawa ĩyo rĩ, kwagĩa na heo no ekũhingana, aigua perfume nĩ ekũhingana, tondũ kĩmira kĩrĩa ndanaheo kĩndũ gĩtagwo expectorant. Expectorant is to expel mucus out of the body, because you have asthma, congested chest. Ona ũngĩoya stethoscope wĩkĩre haha ũthikĩrĩrie, ũiguaga krrrr, krrrr. Ĩni kĩmira Kana kĩu. ngũkũ kana nyau, kana nyau ĩgambaga. Ĩni, na ndĩmeraga atĩrĩrĩ, agambaga ta nyau nĩ tondũ wa iria, ũrahe nyau iria. Milk is mucus forming form. Mwana ũrĩa waku arethũa maitho gĩthĩnji, ũcio ũrona mũciĩ arethũa maitho nĩ ũndũ wa iria na manjari na matumbĩ, mwana mũnini ũcio nake araria ta ena homa 24/7, 24/7, nĩ iria, matumbĩ na cukari. Haya, irĩrĩ ĩtũthundo tũracicũ, kana mwana ena eczema, kana mwana ararĩa kĩndũ, arĩa matumbĩ, kana arĩa matumbĩ ũkaigua thĩna nĩ matumbĩ kana nĩ Any thĩna nĩ mwĩrĩ wake. allergic reaction, it is, mũrimũ wothe wa allergic reaction ũkosagwo nĩ irio tũciĩtaga allergy forming food. Ta irĩkũ? Iria, cukari, ndauga iria na kĩndũ gĩothe kĩna iria, cukari na kĩndũ gĩothe kĩna cukari, manjari na kĩndũ gĩothe kĩna maguta marĩa makwaka mĩgate. Nĩwona? Nĩndamona. Thiagĩ. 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 Haya, mũndũ wĩna asthma ndagĩrĩirwo kũhũthĩra, na onokorwo ndũrĩ na asthma rĩ, tiga kũhũthĩra o mũthenya. Nĩkĩo tugire ũhoro wa temperance, nĩ ũkũhũthĩra thiagĩ ĩyo, no ndũkahũthĩre o mũthenya. Moderation. In moderation, that's what it means. Ti kwananga, Wakora mũndũ ti kũmatia mĩena yerĩ, wonaga mũndũ ũngĩ ona mũgate kũrĩ o mũthenya, mũgate it's not good. Ona kũrĩ o mũthenya, tiga kũrĩ o mũthenya, because it's an allergy forming food. Nĩwona? So mũndũ ũcio wĩna allergy sinuses, sinuses nĩ tũnyamũ tũngĩ tũkũraga gũkũ thĩiniĩ tũkaimba, na nĩcio tũreta inflammation. So tũrega irio icio tũciĩtaga dead food, irio cia bagiti, irio cia cuba, irio cia mĩkebe, Kana we mwenyewe ũgathondeka irio ũgacoka ũgekĩra a lot of spices, artificial spices. I'm not talking about natural spices. Natural spices nĩ dania, ginger, garlic, masala. Masala. Wona ona tea masala nĩ njega, ona curcumin nĩ njega, coriander nĩ njega, icio ciothe. But ndĩraria ũhoro wa artificial spices iria ithondeketwo in the factory. Icio nĩcio wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ndũgeke atĩrĩrĩ, ndũkarĩe. No nguga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna thĩna wa nda, ndawa ya mbere nigetha utige kuimba nda na kũgĩa na gas na kĩ ũtokĩte gwitũ twambe tũhingũre channel ĩyo yaku, amba ũtige cai completely, kahora. That is completely. Kwĩ marĩagwo nĩ mũtwe ndagĩtarĩ mangĩaga kũnyua cai. Niĩ ndahotire kweherera thĩna ũcio. Ona ndinyuaga ndibia rĩu ona Arĩagwo hĩndĩ nĩ ciothe. mũtwe nĩ kwaga kũnyua cai. No ona mũndũ ũraremwo nĩ gũtiga bangi akona ehĩtie kũmũkĩra. Atĩ maitũ arathekerera kĩmwana kĩrĩa kĩnyuaga bangi na hau Na bara. Njohi arĩrie mũriũ akamworie akamwĩra tiga njohi, nowe wamwĩra atige cai. Ndangĩtiga. Addiction ĩrĩa ĩna mũriũ na bangi nĩ addiction, the same addiction wĩnayo na kahũa na kĩ na macani. Tuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda macani matigagũthũkĩre mũno rĩ, eh? Nyua black coffee unsweetened. Ĩtarĩ na cukari. Maĩ ũgekĩra maĩ ũguo, ũgekĩra macani mahiũ, maĩ mahiũ, macani, ũnyue mahana ũguo. Ndũgekĩre kĩndũ. Kahũa the same. Ĩyo nĩ ndawa rĩu amĩhũrĩra ta ndawa tondũ macani rĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo catechins na nĩ njega mũno, is an anti-inflammatory or antioxidant. Twĩna kĩndũ gĩtagwo kahũa. Kahũa ĩna kĩndũ gĩtagwo chlorogenic acid. Chlorogenic acid nĩ njega na stem cells, you see? So ĩna chemical compound ya gũteithia. Thĩna nĩ rĩrĩ, gĩthĩnji, mũndũ aranyua cai ikombe 5 mũthenya, macani macio arenda anyue ikombe 5 mũthenya. No angĩnyua ngirathi 1 rũcinĩ kana anyue ya black coffee na black tea na anyue kĩngĩ hwaĩ-inĩ rĩ, no problem. Nĩwona? No the best thing, mũndũ ũcio rĩu ũcio rĩ, tũtingĩuga mwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũnyua cai totally. Kĩrĩa tũkũmwĩra rĩu, tiga macani, tiga cukari, tondũ matira cukari ndũrakũhe addiction na iria. Kĩndũ kĩrakũhe addiction nĩ maca nĩ macani. Na kwĩna andũ angĩ because of eating carbohydrates. Carbohydrates warĩa nĩ cukari. Cukari ũyũ wa gwĩkĩra cai-inĩ nĩ cukari. Kĩndũ gĩothe kĩna cama cukari nĩ cukari. So mwĩrĩ wĩkaga atĩa? Woyaga cukari ũcio na ihenya mũno thĩinĩ wa thakame, na woya cukari ũcio ũmenye insulin nĩ yambata, na insulin yambata mũno na cukari wambate mũno, that is the genesis of diseases. Hau niho kidney igũaga, hau niho pressure ihaicaga, hau niho ũgĩaga na ũritũ wa mwĩrĩ, hau niho ũgĩaga na thĩna wa kũnoga ũgatũra wĩ mũnogu, hau niho ngothi ĩthũkagĩra tondũ ũmenye nĩ yathũkia metabolic system, ũrĩa irio ciaku ithĩaga irio. Tondũ we wokĩra rũcinĩ warĩa mũgate wekĩra thiagi na wanyua na cai, thaa 4 wakinya wanyua cai na indathi, thaa 7 yakinya warĩa mũcere na rĩngĩ nĩ mũcere na ngũkũ kana mũcere na nyama, hwainĩ wakinya ningĩ ũrĩe mũkimo. From morning to evening ndũrete protein ya kũigana. Kĩndũ kĩrĩa warĩa mũno rĩ nĩ carbohydrates. Carbohydrates when ciakinya thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, itwaraga information. Ndutanĩte ya maita maingĩ ngamwĩra irio nĩ information. Food is information into your cells. So kĩrĩa wekĩra thĩinĩ wa cells ciaku rĩ, ĩcenjagia nginya DNA. Whatever you put in your cells ĩcenjagia DNA. DNA yaku nĩ ũiguaga makuga atĩrĩrĩ, ndĩna cukari tondũ mami witũ enaguo. I have inherited high blood pressure because my parents have. No, andũ arĩa mainheritĩte mĩrimũ nĩ only 5%. 95% no ũkorwo wĩ DNA ciaku O ĩrauga hereditary- atĩrĩrĩ, mĩrimũ ya hereditary ti mĩingĩ ũrĩa twĩciragia. Ti mĩingĩ na Nĩ nĩho 5% ya twehotete. Hapo ndio tumeekelea nini mawazo yetu ya kwamba because my mother had diabetes or my sister, my cousin have diabetes, I have to have. No, the problem is, I say hereditary diseases, they are not inherited. What is inherited is lifestyle. You inherit lifestyle tondũ DNA yaku no ĩkorwo nĩ nĩ mũcinga no trigger rĩ yetereire we ũmĩkĩre trigger. Koguo nĩ ĩronania atĩrĩ, we no ũgĩe mũrimũ wa cukari no ũngĩrĩa wega ndũngĩgĩa. Koguo warĩa ũru rĩ, nĩ wekĩra kĩ, nĩ watiriga mũcinga, rĩu symptoms ciambĩrĩria kuonania. So the thing is, diet is the key. Tũthiĩ igũrũ tũthũge thĩ, diet is the key to reverse chronic degenerative diseases. Exercise is the key. Na exercise ti gũthiĩ gym, tondũ andũ aingĩ maigua ũhoro wa exercise areciria ũhoro wa gũthiĩ gym. No ona kũwalk, ona rĩrĩa ũrahũra nguo, ona rĩrĩa ũrathambia nyũmba wĩinamĩrĩirie, you are exercising, eh? Ona rĩrĩa wathiĩ swimming, you are exercising, and swimming is the best exercise tondũ ũra exercise the whole body when you are in swimming pool. So kwaga kũnyua maĩ ma kũigana, dehydration gĩthĩnji no ĩtũme ũrĩe irio na mwĩrĩ ũrakũrehera information ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũhũtu. The body is complaining it is dehydrated. Rĩu ka feeling kau rĩ, we ũgataũra nĩ kũhũta, ũkoya irio ũgekĩra handũ ha kũnyua maĩ, ka feeling kau gatigũthira. Irio icio ciauma nda ciathi in the small intestine, no kũigua wĩ mũhũtu ningĩ. So the thing is, after long term deficiency of Gũikara mwĩrĩ ũkĩagaga nutrients, kĩndũ, deficiency ndĩreciria atĩrĩrĩ, mwĩrĩ gũikara ũkĩagaga kĩndũ. Ehe. Mwĩrĩ ũraga kĩndũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũraga nutrients, wanjĩra he kĩndũ ũraga. Ũraga kĩndũ, Ndĩrataũra, ndĩrataũra ũrĩa ũraiga, by the way ndĩragũtinia, ndĩgũtaũra, ndĩrataũra nĩgetha rĩrĩ mami anyite na atie rĩrĩa mekũrĩa gĩcagi manyite atĩ mwĩrĩ waikara kahinda kanene ũkĩagaga kĩndũ, he kĩndũ ũraga. Ĩĩ, na nĩ ũndũ wa kĩ? Continue. Na nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kũrĩa mũhano wa irio, irio icio ci mĩkebe, irio icio ciĩ cuba, irio icio cikĩtio thĩinĩ wa maguta, irio icio ciĩkĩrĩtwo cumbĩ mũingĩ, irio icio ciĩkĩrĩtwo rangi, irio icio ciĩkĩrĩtwo chemical, ticio cells ciaku irenda. Cells irenda irio kuma in carrots. Cells irenda maguta marĩa magĩrĩire kuma kwĩ avocado, kwĩ coconut, nĩwona, healthy fats, olive oil, you see. So thĩinĩ wa cells ciaku irenda cucumber, you see, irio iria cina irio thĩinĩ wacio, irenda cauliflower, food that has food in it. Na rĩrĩa twauga food in it, nĩ vitamins and minerals. So when ndauga ũhoro wa deficiency, kwaga rĩ, long term nĩ ũndũ wa kũrĩa irio iria ihana irio rĩ, ikagĩa na deficiency. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, tũtinarĩkia gĩthomo gĩkĩ, nĩ mathaa maitũ mathira. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kiumia gĩũkĩte Thursday, Ngai atũkinyanĩria ũrĩa gwakorwo kũhana, ũke ũrĩkie tabarĩra ĩno nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha cokie rĩrĩ, tondũ mangĩrora ciũria iria ciĩ harĩa YouTube, ndingĩhota gũcokia ciũria cianyu ciothe. Na nĩma nĩma gĩthomo gĩkĩ kĩna bata mũno, tondũ nĩ watwĩra atĩ mathĩna marĩa maingĩ twĩnamo ma mwĩrĩ maimanĩte na kĩrĩa tũrarĩa. Ĩka tu o ũguo tu rĩ, ũhe tu namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda kwarĩria nawe, o namba tu nĩ ũndũ wa mathaa. Thank you. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 23 390 390 411. 411. Cokera rĩngĩ. 07 23 390 411. Na YouTube channel mekuona namba harĩa, Dr Rose John. Thank you Nĩyo mũno. YouTube Thank you channel. mũno. Ĩtĩkĩra ma Thursday, Ngai atũkinyanĩria, Thank you. tũgacoka haha nĩgetha ciũria ici ciothe ciorio rĩ, na rĩu tũcoke gũcokia ciũria rĩu specific. Toguo andũ ndona makĩaria ũhoro wa arĩaga akaigua nda ũru, he kĩndũ agĩrĩire gũkorwo atekũrĩa, gwĩthambia thakame mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa, na maũndũ macio mangĩ mothe. Thank Nĩ you. Na ũgetĩkĩra twĩ gũka? Nakuru na Nairobi. Asante. Aririkane ũguo. Ĩĩ, nĩngetĩkĩra gũka, thank you. Haya, tuma na ndagĩtarĩ Rose John, tũkũroraga ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Ndathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩrĩre mĩega, atĩ we ũranyua cai ũkera atĩ mũrũguo nĩ aranyua njohi, addiction nĩ ĩmwe na indo icio irathiĩ gũthũkia mwĩrĩ. Cai nĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ agatwĩra wagĩrĩire kũnyua cai ũhana atĩa, angorwo nĩ kĩndũ ta kĩu. Irio icio tũrarĩa, tondũ imwe no nginya tũrĩkĩrĩa nĩ ũndũ wa nginya mĩikarĩre, na indo iria ciĩkuo rĩ, twagĩrĩire gũcirĩa na njĩra ĩhana atĩa nĩgetha ikorwo cia gũtũteithia thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Kamwe wa Kang'ethe nĩwe ndĩrenda gũtiga haha, ona korwo nĩ hanini, nĩ ingĩamwĩra oke anjĩre we arĩaga kĩ, no nĩ ũndũ wa mathaa reke ndĩmwĩre oke na andũ a Dhahabu Lands Limited nĩgetha makorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre. Niĩ nĩ tuonane naye mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno rũcinĩ. Tindia wega. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ĩ hihi wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra mburoti hakuhĩ na iria rĩa Mombatha? Farm Limited twĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Tũharũrũkĩte gĩcũa-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũnengereria broti ici kũhĩtũkĩra project itũ njerũ ya Tulivu Meadows, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria gacunjĩ ga Paradise thĩinĩ wa Vipingo. Eighth of an acre tũgakũnengera na thogora wa 3.25 million, quarter acre 6.25 million, nacio commercial plots cia quarter of an acre tũgakũnengera na 6.95 million. Warĩha 10% ũkaheo mĩeri 6 kũrĩkia marĩhi. Gũkũ ũrĩũkĩragio nĩ thauti horeru ya iria na kabreeze ũtangĩtigithia. Tulivu Meadows, wĩgwatĩre gacunjĩ ga Paradise. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwigari wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Maria marakuhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Good. Thank you muno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia na ndagĩtarĩ Rose John gũtũthomithia ũhoro wa mĩrĩre mĩega na kiuma gĩthomo kĩega mũno mũno makĩria. Ngwĩhoka mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ nĩ wagunĩka na mataro macio twaheo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mena ndagĩtarĩ Rose John. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona wĩ nja ya bũrũri. Ngũroraga gĩthimi gĩakwa kĩa eroreri ngona ihinda rĩrĩ tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ ina eroreri thĩ yothe milioni 4,700,000 4.7 million viewers nĩo marerorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, aingĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ marĩ nja ya bũrũri, na Karanja wa Mekia kanjĩra nĩ kũrĩ angĩ milioni 3 megũkorwo makĩmĩona kũhĩtũkĩra recordings iria tũgũkorwo Twĩ nacio wona twarĩkia ndereti ĩno iria tũkorwo tũgĩtũmanĩra thĩinĩ wa studio. Mwĩroreri, gĩkeno gĩa Kamau wa Kang'ethe akĩamũkĩra Terry Maina kuma gwa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Dhahabu Lands Limited. Nĩ acoka nderĩga gũkũ, na ũngĩona mũndũ arĩ gũcoka nĩ kuga nĩ amũkĩrirwo wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ atugirwo wega na oka na maũndũ merũ. Terry Maina kuma Dhahabu Lands Limited, wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno. Good morning. Good morning, how are you? Very well. Ĩĩ. It's been a minute. Ĩĩ, nĩ tene ma twĩrĩgaine. Nĩ ndakena gũkuona. Mũrĩ o kuo wega? Tũrĩ o kuo wega. Na no tũraruta wĩra wega. Na tũrĩ akenu. Thengio. Nĩ tũrakũria bũrũri. Na nĩ twakena kũmũkora. Nĩguo. Na kwamũkĩrwo wega. Ithuĩ tũrĩ o haha, no tũraruta wĩra, no tũratindĩka. Gwa Thahabu kũhana atĩa? Gwa Thahabu nĩ kwega biũ. Na tũtirorĩte tondũ wa wa ũndũ ũhĩtanĩte. Tũrathiĩte kũmũcarĩria mawega. Na tugaga kidole kikavu, mkono mtupu haulambi. Rĩu ndakiona hakĩrĩ bata njũke itarĩ na kĩndũ. Atĩ bata kaba ũke na kĩndũ. Ndoka na kĩondo kĩihũru. Nĩguo, nĩguo. So I'm happy to be back again here. Na tutinoka o ũguo tũhũ. Tuoka nĩgetha twaranĩrie na mwĩroreri wa Inoro TV kĩongo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩgetha tũmenye nĩkũ tũngĩigithia. Na bata wa kũigithia nĩkĩ. Na kũu tũkũigithia rĩ, tũgũteithĩka atĩa. Nĩguo, nĩguo. Yes. Bata wa kũigithia nĩkĩ? Bata, yes. Na tũgũteithĩka atĩa kũu tũgwĩka atĩa? Tũkũigithia. Tũkũigithia. Yes. Tũtanathiĩ makĩria rĩ, tambe twĩre o kaũndũ kanini tu gakoniĩ Dhahabu Lands Limited, kũrĩa mũkoragwo, hihi namba cianyu cia thimũ. Terry Maina akoragwo ika gwa Dhahabu, nĩ kũrĩ andũ angĩ kũu? Niĩ njĩtagwo Terry Maina, ũguo wamba wa ngweta, na nyumĩte kambuni ya Dhahabu Land Limited. Na kambuni ya Dhahabu Land Limited twĩna wabici ithatũ. Twĩna wabici mwena wa Ruiru kũrĩa Greek Towers, fourth floor, ĩng'ethanĩire na Ruiru Mabati. Twĩna wabici mwena wa Thika, Elika Plaza, first floor, ĩroranĩte na Safaricom shop. Twĩna wabici mwena wa Malindi. Dhahabu Land Limited rĩ, nĩ kambuni ĩkoretwo ĩ wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda for the past 8 years. Actually tũthiĩte rĩu kũrora mwaka wa 9. Na ũngĩrora mĩaka ĩyo yothe rĩ, nĩ kũmaanisha andũ aya nĩ makoretwo magĩka biacara na makamenya mawega na maũru kana shortcomings kana advantages cia we ta mũigithia, kana niĩ ndĩ ta mũruti wa wĩra, kana kambuni cia wĩigithia wa real estate nĩkĩ. Na nĩkĩo twĩ haha, nigetha tũthiĩ na mbere kwaranĩria na mũigithia, tũthiĩ na mbere kwaranĩria na mũndũ. Nĩ harĩ andũ makoragwo mena guoya. Aingĩ marigagwo, kweri niĩ no hote kũgũra mũgũnda? Na angĩkorwo no hote kũgũra mũgũnda rĩ, mũgũnda kaĩ wendagio mbeca cigana atĩa? Na nĩ njiguaga andũ nĩ maiyagwo, maiyagwo atĩa? Na ningĩ nĩ njiguaga mũgũnda nĩ ũgũteithagia. Ũgũteithagia atĩa? Na nĩgetha ndĩgwatĩre kuma rĩrĩa ndoka ndathikĩrĩria Terry na ndegwatĩra mũgũnda rĩ, what are the procedures iria ingĩkorwo ngĩtake? Makĩria ma ũguo, niĩ ndiũkĩte kuma kambuni yakwa, njũkĩte kuma kambuni ĩno rũgamĩrĩri, mũndũ wĩtagwo Mr Peter Kamau, ũrĩa nĩ MD witũ, na andũ mana ngeithi nyingĩ mũno. Ndaciamũkĩra. Na chairman witũ wĩtagwo Mr Joseph Njoroge, Mr Joseph Chege, sorry. Na aruti a wĩra aingĩ mũno kũrĩa mwena wa Ruiru na kũrĩa mwena wa Thika. Na ithuothe tũrĩ akenu tũgĩkũria bũrũri, na tũkĩte haha nĩgetha o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ erũgamĩrĩre akĩmenyaga o mũndũ nĩ wa bata na no ũteithĩke. Namba citũ cia thimũ ũngĩenda gũtũhũrĩra rĩ, twĩna namba ya thimũ ũngĩ WhatsApp na ũngĩhũra thimũ kana ũ SMS, nĩyo 0707 177 177, 0707 177 177 kana 0718 700 900, nigetha tuthiĩ na mbere gũtereta, tũmenye nĩ atĩa niĩ ndĩ ta Njeri, ndĩ ta Wanjikũ, ndĩ ta Kamau, gũkũ njiguaga ũhoro wa mĩgũnda rĩ, nĩkĩ ingĩteithĩka nakĩo. Good, thank you mũno Terry Maina. Na mwĩroreri, nĩ wakĩigua kambuni ya Dhahabu Lands Limited nĩ kambuni ĩkĩrĩ na ũrũgamĩrĩri, ĩna structures cia ũtongoria. Ũguo ti kambuni ya mũndũ kĩũmbe, nĩ kambuni ĩkĩrĩ na ikĩro cia ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, chairman Joseph Chege, MD Peter Kamau na aruti wĩra arĩa angĩ othe. Geithĩka rũcinĩ. Terry Maina nĩ akinya, nĩ niĩ twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, na watwĩra ndũrorĩte na ũru, ũrarĩ kũmatha. Ndĩrarĩ kũmatha. Na rĩu tondũ mũtumia mũgĩ na mũtumia wĩ kĩo nĩ amathaga na akarehera ciana kĩndũ rĩ, watũrehera kĩ, Terry Maina? Niĩ ndamũrehera indo nyingĩ piũ piũ piũ. Na mbere ya neanĩte indo icio, ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno na ndinatũmwo ũguo moko matheri. Makĩria ma kũmatha, director witũ atwĩra nĩ birthday yake. Oh, ĩĩ. Agũciarwo ũmũthĩ ũtukũ. Na rĩu tondũ nĩ birthday yake, Ya director Peter ya Kamau. director Mr Peter Kamau, atwĩra kĩndũ gĩothe tũrendia ũmũthĩ No nginya tũkũheana discount, nĩ tondũ ithuĩ tũtiĩtagĩrĩra kũheo, twetagĩrĩra gũkũria society. Nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe ũhoro wa Dhahabu Land Limited. Karũgendo gaitũ mĩaka ĩyo 8 rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩigithia na nĩ tũkoretwo tũkĩneana title deeds. Actually tũheanĩte title deeds cia close to 17,000. Tũgakorwo twĩna projects cikuhĩrĩirie 100. Tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mateithĩkĩte, angĩ tũgatwara cukuru, angĩ tũkahũnia, angĩ tũkahe mawĩra, angĩ tũgakĩra mĩciĩ, the less fortunate tũkamateithia. Ũguo bata witũ mũnene ndũkoragwo wĩ kwendia mĩgũnda. Makĩria ma kwendia mũgũnda, nĩ twendaga tũ touch lives na tũcenjie mĩtũrĩre. Na rĩu werĩ ũgũcenjerio mũtũrĩre waku atĩa? Kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, mũndũ wothe ũkũhũra thimũ itũ ya Dhahabu Land Limited akwenderio mũgũnda na discount, nĩ tondũ nĩ happy birthday, a very big day to our MD. Director Happy Peter birthday, sir. Kamau. Happy birthday. Namba ya thimũ nĩ wega njokerere mwĩroreri ya Dhahabu Lands Limited mĩcĩvu thimũ-inĩ yaku mĩte thahabu nĩ 0707 177 177. Na rĩu terĩ ngwenda twanjĩrĩrie na rĩrĩ, ngwenda twanjĩrĩrie na kũrĩa Nanyukie, kũndũ kũretwo Victory Gardens. Na nĩ tũkuona nginya video ya Victory Gardens kũrĩa Nanyukie. Tareke ngwĩkĩre video njĩre kana nĩkuo kana ti kana tikuo. Victory Gardens Victory Nanyukie. Gardens Nanyuki. Tarora mũgũnda gũthakara. Ĩyo nĩ Keno Marua dual carriage. Ĩyo nĩ Keno Marua Road. Kũrĩa nĩ Victory Gardens, na ũmũthĩ tuoka kũ launch mũgũnda ũyũ wa Victory Gardens Nanyuki. Nĩ kũndũ kwĩna nginya cukuru nene mũno ĩretwo Daraja Academy, nĩ kũndũ kwĩna thibitarĩ nene mũno ĩretwo Segera Mission Hospital. Na ngũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũthiĩ mwena wa Nanyuki? Twĩre. Makĩria ya maũndũ macio mangĩ ũrona harĩa rĩ, Nanyuki ti hĩndĩ twambĩrĩria kũinvest Nanyuki. This is our 14th project. Na project ĩno tuoka kũmĩ launch ĩ birthday ya director witũ. Na project ĩno tuoka tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, you can invest in Nanyuki na ũgrow. Nĩ ũndũ wa kĩ? Project ĩno rĩ, tũrakwenderia ĩ a very affordable project. Project handũ ha gũkwenderia 350,000 shillings, every client ũragũra in cash ũmũthĩ aragũra 230,000 shillings. Warenga mbia nyingĩ. Twarenga nyingĩ tondũ nĩ Kuma ngiri birthday. 350 Yes, nginya nginya ciringi ngiri 230. 230. Weheria 120,000. Na mũndũ ũkũgũra in installment akũgũra 280,000 shillings. Ũguo tũkamwenderia, tũkamwehereria 70,000 shillings. Gĩtũmi gĩaku gĩa kwenda Nanyuki nĩkĩ? First of all, Nanyuki rĩ, accessibility ya kuma gũkũ gũthiĩ rĩ, nĩ tuona barabara ya Keno Nĩ njega. Marwa Bara nĩ nĩ barabara biũ. njega biũ biũ. Rĩera rĩa Nanyuki rĩ, nĩ rĩera rĩega mũno mũno mũno. No noguo hana nĩ nyumĩte Laikipia. Andũ a Laikipia tũhanaga ũguo. Nĩ kũndũ ũgũikara, ndũkũgiĩka nĩ mĩrimũ, ndũkũgiĩka nĩ maũndũ maingĩ, nĩ ũhĩire nĩ riũa, nĩ ũthũkire ngothi, ndũkũgiĩka nĩ kwaga irio. Nĩkuo Nĩkĩ? kũu tũrona Kwĩna mũroreri. rĩera rĩega. Nĩ tondũ no ũhande na ũgethe. By the way, customers aingĩ tũthiaga nao site visit, tũthiaga makagũra itũngũrũ, makagũra nyanya. Kwĩna maĩ maingĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Kwĩna the second tallest mountain in Africa, ĩrĩa nĩ Mount Kenya, ĩ kũu ũguo mwena wa Nanyuki. It is along the equator. Ũguo tourist aingĩ mũno arĩa me local na international nĩ mendaga gũthiĩ kuona nĩkĩ gĩkĩ kĩragucĩrĩria andũ Nanyuki. Na matithiaga ũguo tũhũ. Aca. Kwĩna conservancies nyingĩ mũno, kwĩna wild animals nyingĩ mũno iria andũ mathiaga kũgucĩrĩrio nĩgetha macione. Ũngĩenda kuona big five, ta maka no gũthiĩ site visit na Dhahabu Land. Na nĩ free site visit. Wathiĩ site visit ũkeyonera the big five, ũgatigaga kũigua. By the way, nĩ andũ maiguaga twĩna nyamũ gũkũ na matirĩ Matirĩ maciona. maciona. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ waciona. Nĩ. The other thing, nĩ kũndũ kwĩna maĩ maingĩ. Kũndũ ũkũigua kwĩna kĩrĩma, nĩ kũndũ kwĩna maĩ. Angĩkorwo kwĩna maĩ maingĩ rĩ, na tĩri nĩ mwega rĩ, na rĩera nĩ rĩega rĩ, nĩ kũmaanisha kũndũ kũu niĩ no nĩme na irio ciakwa ciume wega na nyendie na cingũrĩre mũgũnda ũcio na mĩgũnda ĩngĩ na ĩngĩ. Na kĩu nĩkĩo tũroraga tũkĩ-invest. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kwĩna indo nyingĩ cia kũgucĩrĩria. Kwĩna Samuel Eto'o's Football Academy ĩrĩ o kũu. Andũ nĩ mathiaga gũtrain kuma kũraihu. Mathiĩ kũu rĩ, nĩ magũtiga mbeca. Ũguo kwĩna investment opportunities. No ũmakĩre lodgings, no ũmakĩre Airbnbs, no ũmakĩre rentals. Ũkũnjũria atĩrĩrĩ, mwana wakwa e kũu rĩ, agũthomera kũ? Kwĩna cukuru tuonio hau ũguo ĩretwo Daraja Academy. By the way, it's an international curriculum school. Angĩkorwo kwĩna international school rĩ, nĩ kũndũ kũru hihi? Kũu nĩ kũndũ kwĩ mbere Kwĩna mũno. thibitarĩ. Kwĩna maica Kamau, mega. kwĩna thibitarĩ. Ndikũrwara ndigwo nĩ kũngũtwarwo thibitarĩ. Na 50 by 100 njiganu. Kũndũ kwĩna gated community, nĩ wona kũndũ kwĩna fence, kũndũ tũrĩmĩte barabara cigathera biũ biũ, kũndũ kũu nĩkuo tũgakorwo tũgĩthiĩ Saturday, tondũ tũgakorwo tũgĩka luncheon. Mũthenya ũyũ wa Saturday no ĩno. Saturday, okay. Okay, mweri 6. Mweri 6. Na site visit citũ nĩ free. Na ndĩmũririkanie o rĩngĩ nĩ birthday ya director witũ, auga customers aitũ no nginya makũheo discount. Andũ magacemania kũ nĩgetha mathiĩ na nyuki mũthenya ũyũ wa Saturday? Tũgacemania Ruiru kana wabici itũ ya Thika. Ũguo we woka na ndũkarĩhe gũthiĩ site visit. No ũkorirwo ũrenda kũrĩhĩra mũgũnda. Angĩkorwo wĩ gũkũ Kenya kana angĩkorwo wĩ na nja no ũtũmane, kana wĩtie ka map nĩgetha wone ũrĩa structure ya mũgũnda ũcio hana, kana wĩtie nginya mbica makĩria, nĩ wega wone. Thank you Terry Maina. Tũgacemania Ruiru ha tondũ njiguaga kwĩ Ruiru ndani anga na Ruiru inje. Rĩu witũ nĩ ndani. O Ruiru ndani. Ruiru ndani. Ha, exactly. Nona hau Ruiru ndani. O wakĩra reri hau ũguo. Harĩ building nene mũno ĩtagwo Dhahabu Greek Towers. Hau ũgakora ngari citũ ciothe cigwetereire, na no ũtũhũrĩre thimũ 0707 177 177, 0707 177 177, kana 0718 700 900, 0718 700 900. Na kuo nĩ kũu Thika, Elika Plaza ĩng'ethanĩire na Safaricom shop, kana Faulu Bank, kana hakuhĩ na Jordan College. No atũhũrĩra thimũ nĩ tũgakwereketha. Ũrũgame o hau ũguo, na nĩ free site visit. Tũthiĩ na ngari njega mũno. By the way, ũthiaga ũkomete Kamau, nĩ ũrĩa barabara ĩ njega. Na gũkuo nĩ ndereba njega. Ndereba njega. Nĩ gũkĩrio ũkagĩrio ũkerwo, nĩ ngwĩrire na nyuki kwĩna airstrip, nĩ ĩno airstrip. Nĩ ngwĩrire kwĩna kĩna na kĩna, ũkĩra wone, because the roads, ũkĩra wone Big Five, ũkĩra wone airstrip, ũkĩra wone harĩa reri ĩrĩ. And that is why we want to take you there, nĩgetha wĩyonere investment yaku ĩrĩa ĩgagũteithia for now and future, ũkatũigithia dhahabu 230,000 shillings peke yake. Na rĩu tondũ wendia bei karibu na bure rĩ, nĩ ũgũcoka wĩtie mũgũri mbeca ingĩ nĩ ũndũ wa title kana maũndũ mangĩ? Nĩ kĩ na ndaĩkwĩra nĩ opening offer Kamau. Akĩrĩ opening offer. It is an opening offer, na andũ arĩa makũ benefit na offer ĩno nĩ arĩa tũgakorwo twĩ nao Saturday. So don't miss the opportunity. Nĩkĩo ndoka tene nĩgetha wĩharĩrie rũciũ na wĩharĩrie ũmũthĩ. Thank you mũno. Yes, free site visit. Asante. 0707 177 177. Toima na nyuki Victory Gardens nĩ ithuĩ acio mwĩroreri tondũ tũgwetheire kũndũ kwega gwa thahabu, tũtonye nginya kũndũ kũretwo Matu Asili Phase 2. Nĩ ndĩraci introduce. Na nĩ wega ũguo. Asili Phase 2 kũrĩa mwena wa Matu. Reke twambe tuone ũnjĩre kana nĩkuo kana tikuo. Tũrore tuone. Kũrĩa nĩ Matu. Na Matu ĩ Machakos County. Na Machakos County is the 6th county harĩ iria cirandu wega economically nationally. Ũguo nĩ gũkwĩra niĩ ingĩigithia kũu ũguo no nginya ngũkorwo ndĩna return na mbeca ciakwa. Kũrĩa nĩ Asili Groove Matu. Twarĩkia phase 1, twathiĩ phase 2. O kahora o kahora. Phase 1 ndecirĩtie nĩ tũkũmĩ launch haha, andũ maroka mũthenya thikũ nini mũno na marakorwo makĩmĩnina. Ũguo gũkũ tũrathiĩ Asili phase 2. Nona hau ĩkwandĩkĩtwo 275,000. Ũmũthĩ ũyũ ndoka ndĩmwĩre tũtigũkwenderia 275,000. Tũkwendia cigana? 250,000 Kenyan shillings. Bei karibu na bure. Bei bure. Why Matu? Matu rĩ, Matu 45 minutes kuma Thika town along Thika Garissa Highway. Matu nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nĩ tondũ first of all gũthiĩ Matu ndũkũgiĩka. Wauma haha Nairobi ũkũhũthĩra super highway. Wakinya Thika woe Thika Garissa Highway. Gũtirĩ handũ ũrabatara ũrathiĩ na barabara njũru. Ũguo nĩ handũ accessibility ĩ njega mũno. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ ndakwĩra economically it's doing very very well. Na kĩrĩa kĩratũma ĩkorwo ĩkĩndu wega, number 1 nĩ gũkorwo kwĩna infrastructure, nĩ gũkorwo leadership ya Machakos County nĩ njega mũno, and we congratulate the leaders in Machakos County. Number 3 nĩ gũkorwo rĩera rĩa kũu nĩ rĩega piũ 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 piũ. It is a warm place. By the way, tũgĩthiĩ site visit andũ aingĩ nĩ magũraga matunda mũno barabara, nĩ magũraga nyanya, nĩ magũraga mboga, nĩ magũraga dry cereals. Nĩkĩ? Nĩ tondũ tĩri wa kũu nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ahande na agethe. Na makĩria ma ũguo rĩ, To kuhanda na kugetha tutigutwaraga tu o project, turagutwara project tukahakikisha nĩ gated community, tukahakikisha barabara nĩ tũgũthondekeire, tũgatiga 9 meters wide road, tukahakikisha nĩ twagwĩkĩrĩra fence for security purposes, nĩgetha niĩ ndathiĩ kũrĩa mũgũnda ndaita material ciakwa rĩ, gũtigũka ciyo njĩragwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ ndaigithirie na thahabu mahiga makwa ndaitĩte kana thimiti cigĩũka cigĩka atĩa, cikĩiywo. Aca, ũguo nĩ tũkũrorete wĩ ta customer. Makĩria ma ũguo tũkahakikisha kwĩna maĩ, maji ni uhai, na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩma rĩ na nĩ ũkwenda gũikara rĩ, githĩ to nginya ũkorwo wĩna handũ wĩna accessibility ya maĩ? Namo maĩ macio no ũrĩme namo, maĩ macio no ũhũthĩre okorwo nĩ basic needs, gũthambia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Na makĩria ma maũndũ macio mangĩ mothe, tũkahakikisha twakũnengera an affordable plot. Na nĩ ngwenda ku appreciate mũno arĩa maigithirie na ithuĩ mwena wa Asili Phase 1, tondũ wakoraga mũndũ endaga plot kamwe, wakora mũndũ nĩ agũra tu plots nginya tũtatũ kana nginya tũna. Andũ magoka me ta gĩkundi makagũra tu plots tũtandatũ. Magũraga ũguo nĩkĩ? Because they are seeing something affordable. Na to kĩndũ affordable, mũndũ mũico wa mũthenya nĩ endaga anengerwo title deed yake. Title deed nĩ tũneanaga twĩ ta Dhahabu Land Limited, na to title tũkwĩtaga, tũgoka tũkakũ advice, tũgakwĩra wambagĩrĩrio ũũ, kuma warĩha rĩ ũheagwo offer letter, kana kuma da express interest rĩ ngaheo offer letter, ngaheo agreement letter ĩrĩa it's a 10 page document. Niĩ nĩ ngũ-sign ndĩ ta mũrũgamĩrĩri wa kambuni, we nĩ ũgũ-sign, na nginya wakiri witũ nĩ agũ-sign kana wakiri waku. Wakinya nĩ kũrĩha rĩ, tũgakwĩra ũgweterera thikũ cigana ũna nĩgetha ũnengerwo kĩ? Title deed. Tondũ title deed nĩko ka document karĩa ngahũthĩra njuge this is my property, I own this. Na nĩgetha wĩke maũndũ macio mothe rĩ, ta maka no gũtũhũrĩra thimũ tũthiĩ kũrĩa Asili, Asili Phase 2, which is just 1.2 kilometers kuma Matu Ekalakala Road, kũndũ gwĩtagwo kwa Nzilo. Kwa Nzilo. Kwa Nzilo. Kwa Nzilo nĩ Wanjirũ wĩ kũu Oh, ũguo. nĩ Wanjirũ. Makĩremwo kũmwĩta Wanjirũ, makiuga nĩ kwa Nzilo. Ũguo Wanjirũ aitũ, tũthiĩ kũrĩa kwa Wanjirũ mwena wa Matu. Na size no ĩrĩa ya 50 by 100. 50 by 100. Na tũkwĩraga 5000 square foot to be precise. Tũkwĩraga wenda ũka na fiti yaku wĩthimĩre, ũka. Surveyor waku wenda kũmũtũma, it is allowed. Mũtũme, No nĩ 50 by 100 nginyanĩru. Na 50 by 100 rĩu marigagwo nĩkĩ ũngĩka. By the way, nĩ wamenya nĩ ũgwaka kanyũmba gaku hau ũguo na wĩige ngũkũ no ũrĩme mwena ũyũ ũngĩ wĩna ka 50 by 100. 50 koigana nĩ broti nene. Imagine. Na nĩ kũihũrire Nairobi, Ĩiganagĩra Kamau. nginya parking. Imagine. Na ũngĩkorwo na igongona andũ 200 Nĩ makũiganĩra. mekũiganĩra no tenti ũgwĩkĩra. Imagine. Na no 250,000. Tarora thaa ici ũrakombora Gĩthũrai kana Pipeline, na ndinauga nĩ kũru, wanĩka nguo ũkahakĩra ũcio wĩ thĩ maĩ, waita maĩ ũgaitĩrĩria Ona neighbor. mũndũ akĩhĩtũka akonaga ĩrĩa nguo nĩ ya terĩ. Imagine, tarĩu wĩno njĩkĩrĩte ũmĩkore harĩa nja, Kamau. Rĩrĩa githĩ ti igoti rĩrĩa Kamau ekĩraga rĩ. Imagine, ĩrĩa nĩ tai yake na Ũrotagwo. kũrĩa mwena wa Matu wĩna Ũikaragwo space waku. ona ũngĩgũra nginya nuthu ĩka, tondũ no tũkũnyitithanĩrie plot at only 250,000 per plot. Nairobi nĩ tũihũrire. Nĩ ma. Na tondũ wa Thika gũtuĩka smart city, ĩrĩa nĩ the next town ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mwena wa Matu rĩ, Matu nĩ gũkoretwo gũkĩihũra mũno na gũgĩkũra na njĩra ya igũrũ mũno. Ngũria atĩrĩrĩ terĩ, mũndũ angĩtwara Matu rĩ, ĩ tondũ niĩ no ndĩcie kũguthũka kuo, ngũmenya atĩa mũgũnda wanyu? Mũgũnda witũ rĩ, wa Dhahabu Lands? First of all, ona mbere ya ũthiĩte nĩ tũwĩkĩrĩte Google Map-inĩ, because we have embraced technology. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ tũgũkũhe direction kana nĩ ũkũrora Google Map-inĩ. Twakwĩra nĩ 1.4 kilometers kuma barabara. Wanyita Thika Garissa Highway, wakinya Matu, ũturn mwena wa Matu Ekalakala Road, wĩingĩre 1.4 kilometers, nĩ ũgũkora ikĩngĩ na kĩhingo kana signboard ya gũkuonia kũrĩa nĩ kwa Dhahabu Land Limited. Ekalakala. Matu Ekalakala Road. Nĩ Ekalakala, whatever. Ikĩngĩ cina rangi wa mustard yellow na blue, na kĩhingo kĩandĩkĩtwo Dhahabu Land Limited na namba ya thimũ ĩ hau, na caretaker wĩ hau ũguo. Ũguo nĩ ũkũtũ identify. Na kũrĩa tũgũraga rĩ, tondũ no tũkĩendanĩte na majirani aitũ rĩ, no twaranagĩria. Ũguo ũngĩthiĩ ũrĩrĩrie rĩ, Nĩ nĩ magũkwĩra ũkwĩrwo. gũkũ nĩ kwaku, nĩ kwa Dhahabu. Atĩ rangi wa mustard yellow? Yes. Ũcio nĩ ũrĩkũ, mustard yellow? Unfortunately, Kaĩ ndirĩ naguo. ndarigirwo nĩ marangi. Ũrĩa wa mathaa rĩ, hau Ũrĩa wa hau mathaa maitũ. 847, hau hau hau, ĩyo nĩyo mustard Oh, yellow. mustard yellow. Yes. Kana haha hena kariũa? Nona Gold. haha rũcinĩ. Exactly. Nona kariũa kau, ĩyo nĩyo mustard yellow. Ĩkuhĩrĩirie gold ta ĩno yakwa. Ah. Ĩkuhĩrĩirie ũguo. Nĩ mustard yellow. Ĩkuhĩrĩirie ĩno. And ũndũ ũngĩ ũhoro wa matu, nĩ tũkoretwo tũkĩ-invest matu. By the way, matu nĩkuo twambĩrĩirie twĩ ta Dhahabu Land Limited. Tũngĩhĩta kũu nyũmba itũ. That is very beautiful. Andũ arĩa twamendeirie kũu ũguo tene, mĩgũnda yao nĩ ĩkũrĩte mũno mũno in value. Ũrakora mũndũ twendeirie along Thika Garissa Highway, twamwendeirie 200,000 shillings, ũmũthĩ ũyũ no endie plot yake 1.3 1.4 million. Na arendia ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrakũra na tũtigũtwaraga kũndũ o kũu. Nĩ twamenyaga Thika Garissa Highway nĩ ĩroka gwĩkĩrwo handũ hau ũguo. By the time twathiaga rĩ, nĩ twamenyaga way bridge nĩ ĩroka gwĩkĩrwo hau ũguo. By the time twathiaga rĩ, ndĩarĩ ho, no yekĩrwo rĩ, ĩgatũma bei ĩke atĩa? Yambate. Yambatĩrĩre. Ũguo we tũhũrĩre thimũ, tũkwerethere makĩria, tũgũtũmĩre mbica cia kũu ũrĩa kũhana. Tũgĩthiĩ planes 2 na planes 3, twĩna andũ maraikara kũu over 20 people. It is a place you will like. Nĩguo, namba cia thimũ? 0707 177 177, 0707 177 177, kana 0718 700 900, 0718 700 900. Na no ũtũ WhatsApp, no ũthiĩ harĩ media platforms, social media platforms at Dhahabu Land Limited, no tũcerere Ruiru kana Thika. Nĩguo, Ruiru ha? Yes. Ruiru Greek Towers, Ruiru ndani o wakĩra stage ya reri hau, building ĩrĩa ũkuona nene mũno ya icicio cia blue, kũu nĩ kwa Dhahabu. Na ũngĩtũhũrĩra thimũ, ona gũkũgĩra nĩ tũkũgĩraga, because we value you as our customers. Atĩ atwĩre atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ Malindi, mũgũnda ũteithagia mũndũ nakĩ? Mũndũ ateithĩkaga atĩa nĩ kũgũra mũgũnda? Mũgũnda nĩ ũteithagia mũndũ in very many ways. First, nĩ ũkoragwo kwĩna sense of ownership. Bairo ĩno ndamenya nĩ yakwa rĩ, nĩ harĩ ga pride gokaga kũmenya this is my property, this is my phone, na kĩndũ gĩkĩ rĩ, no ndĩkĩhũthĩre. For example, no ngorwo ndĩrenda kuoya karuni, ndĩna freehold title deed, tondũ tũheanaga freehold title deed rĩ, no thiĩ na ndĩmĩcurie bengi na nengerwo mbia. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no nyende kũnengera ciana ciakwa igai. Rĩu ningĩ no ngĩũke ngĩmagaĩre haha na ti hakwa. Aca, ũkũmagaĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. Ngũmagaĩra kĩrĩa Kanyamũ gĩ gaku gĩakwa. wagũrire. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩna liberty ya gwĩka kĩrĩa ngwenda. Niĩ kũrĩa njikarĩte, no korwo nĩ gũkombora ngomborete, ndĩrenda nyũmba ĩna ngoroba 7. Rĩu we wenda gwaka yaku rĩ, ndũgũgĩakaga property-inĩ gaku. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũkenaga nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna kĩna na kĩna na kĩna, ndĩna assets ciakwa. O ũguo ndakwĩra, there is that sense of ownership that gives you pride. He Ũkĩenda gĩkeno kũbail mũndũ kĩama. thibitarĩ, no ũmũbail na title deed yaku. Ũkĩenda kũmũbail igoti-inĩ, no ũmũbail na title deed. Ũkĩenda kũrĩma, no ũteithĩke. Na ningĩ rĩ, mũgũnda ndaũgũra 250,000 rĩ, kana gũkũ ndĩrakwenderia asili, gũkũ tũgathiĩ, gũkũ ndĩrakwenderia Victory Gardens na Nyuki, gũkũ ndĩrakwenderia 230, wagũra 230 na nĩ mũgũnda wa 350. Ũguo speculation purposes kana income generational activities. Activities. Yes. Na nĩ wega mũno, ona mũndũ ahithagia tũbeca twake kũu nĩgetha tũgaciara matukũ ma thutha-inĩ. Na tĩri noguo ũtateaga. Ĩ, ndũteaga, tĩri nĩ baida theri. Kabisa. Ũcio ũira ndĩnaguo ma atĩ nĩ ndagire kũgũra handũ ũmũthĩ ũhendagio mirioni 5. Na ngari yaku ira ĩrarĩ mirioni 4, ũmũthĩ 3.9. Nĩguo. Imagine. Ĩ, ta rĩu macĩ njerũ producer witũ arĩga kũgũra ngari ĩ, tũkarutwo tũmũgũraga tũthundo. Ti ithuĩ nĩ Oh, twĩ kanini no ũgaikia ũguo ĩ. Kadudu. Ĩ, akagũrire 1.4, rĩu ũmũthĩ ũkarĩa no akendirie 6 gatete. Na gakũmũhe stress. Na ndakaheo stress nĩko nĩ Mũgũnda akendia ndũrĩ agũre maũndũ macio. mũgũnda. Mũgũnda nĩ gũcokia ũcokagia na ũkongerera. Imagine. Nĩguo, na So gĩkeno ũmũthĩ kĩu. 300,000, rũciũ rũgĩkorwo ĩ Ta twĩre 700,000. atĩrĩrĩ, na ndagĩka 1 tu nĩgetha tũthiĩ Malindi, mũndũ aiyagwo atĩa akĩgũra mũgũnda? Mũndũ aiyagwo atĩrĩrĩ, Ĩ, terĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga gwĩka due diligence. Due diligence rĩ, to gũthiĩ mũgũnda-inĩ kana due diligence ya mũgũnda, nĩ due diligence ya kambuni. Nĩ wona Terry Maina haha Dhahabu Land Limited, nĩ ũkwenda kũmenya Dhahabu Land Limited rĩ, ĩkuo ihinda rĩigana atĩa, andũ marauga atĩa ũhoro wa Dhahabu Land Limited. Thiĩ harĩ nenda-inĩ ũmenye, thiĩ harĩ andũ ona kũu mĩgũnda-inĩ tũrendia ũmenye gũkũ rĩ, Dhahabu Land Limited marauga ĩhana atĩa. Ũndũ wa kerĩ, andũ nĩ matuĩkire akora mũno. We waga ukorwo ugitwiria nginya kuria ground-inĩ rĩ, nĩ ũgũkora niĩ ndĩrakwenderia property, nĩ ũrenderio nĩ ũyũ ũngĩ, nĩ ũrĩa no yenderio, nĩ yenderio Kamau, nĩ yenderio Njoroge, nĩ yenderio Njeri, nĩ tondũ andũ nĩ makwendia nginya property ĩmwe maita matatũ kana nginya maita mana. Na ithuĩ twĩ Dhahabu Land Limited tũkĩte tũga close gaps icio, tũgakorwo twĩna system atĩ twagwĩkĩra system-inĩ wagũra plot number 1 na nyuki, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkĩrwo plot number 1 ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ, ĩtĩkĩra kũhusisha legal departments, ĩtĩkĩra kũhusisha mawakiri, na nĩkĩo twĩta Dhahabu Land Limited nĩ tũrakũhe wakiri witũ, no ũngĩkenda kũhũthĩra waku rĩ, it is still allowed. Na wakiri ndarĩ goro, gũkĩra mbeca iria ũkũhũthĩra, gũkĩra mbeca iria ũkũhũthĩra. Thiĩ ground-inĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũka tũthiĩ na nyuki Saturday, tũthiĩ ground ũkone gũkũ ndĩrerwo kwĩna mũgũnda rĩ, nĩma kwĩna mũgũnda, ndũgakĩenderio rĩera. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, title yaku yauma, na ndĩmwĩtĩre customers aitũ a Dhahabu Land Limited, tigai gũtũhe title deed cianyu ciauma rĩ, ũka ũmĩoe title deed ĩyo yaku ĩke atĩa, ĩgũteithie, ũrĩhaga mbia ũgatigana na title. Good. Reke ngũtware kũrĩa Malindi Zani, ũnjĩre kana nĩkuo, reke ngwĩkĩrĩre video Terry Maina, ũnjĩre kana gũkũ nĩ Malindi, tondũ niĩ hakwa ndiĩrĩga Malindi. Gũkũ nĩ Malindi, gũkũ nĩ Malindi, na no tũthiĩ Malindi angĩkorwo nĩ kũgũra mũgũnda Kamau. Kũrĩa nĩ Malindi, nĩ ũrona cukuru mũnene mũno ũretwo Weru Teachers Training College. Nĩ ũrona kĩganda kĩnene, ũcio nĩ mũgũnda witũ, icio nĩ beacons iria tũmwĩkagĩrĩra. We nĩ ũtwaraga andũ Malindi? Ĩĩ, ni kama nenda ngũtware, ngũgũtwara Matu ũmũthĩ kana na nyuki Saturday. Ndũri Malindi? Malindi, ĩ nĩ thiaga Malindi Kamau. Nĩ ũtwaraga mũndũ Malindi? Ĩ, nĩ ndwaraga andũ Malindi. Na Malindi nĩ kũndũ kwega mũno, by the way. Tũthiaga kũu na customers, tũgathiĩ tũgakena because they are the beaches that are there. Na andũ nĩ maumaga kuma na nja na nginya internally magĩthiĩ gwĩkenera kũu Malindi. Na angĩkorwo nĩ magũthiĩ gwĩkenera rĩ, mbeca iria ciothe magũthiĩ nacio rĩ, githĩ matigũtiga kũu ũguo? Angĩkorwo nduma na mbia ndoka haha na 300,000 rĩ, wenda kũnjĩra citigũteithia mũndũ haha? Nĩ igũteithia mũno. Exactly. Tanengera wone ũrĩa igũteithia mũndũ. Ti gũkũnengera, gũkũneaga. So Malindi rĩ, nĩ on the coastal region, beaches ciĩkũ cikagucĩrĩria international and local tourism. Kwĩna wild animals, kwĩna national parks, kwĩna maũndũ maingĩ magucagĩrĩria andũ mathiĩ na kũu ũguo. Na ũndũ ũcio ũngĩ, Malindi nĩ kũ affordable, na ti kũ affordable tondũ nĩ kũũru. Ta thaa ici plots ndĩramwĩra cia Malindi, ndĩrakwĩra plots cia only 70,000 shillings. Plot ya ngiri 70? Plot ya 70,000 na nĩ 50 by 100. Nĩ kũheo, na ngakwĩra to gũkwenderia ngũkwenderia plot, ngũgũtwara site visit free of charge as long as nĩ ũgwĩcommit na plot ĩyo yaku. Nĩ 50 by 100 plot ĩ Malindi along Salagate bypass. Gwĩciria nĩ ũraigua ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩ barabara-inĩ. Salagate bypass, bypass nene mũno ĩnyitithanĩtie Malindi na Voi ũgereire Tsavo National Park. Ndaigua nyua kwa mũgũnda ti ndũrĩ bypass wĩ highway-inĩ. Imagine nĩkĩ? Nĩ tondũ indo icio nĩcio citũmaga kũndũ gũkũre. Thika super highway nĩ yatũma wĩteithie gũkũre, Kamakis gũkũre, Juja gũkũre. Ũguo nĩ tũramenya onawe twakwenderia Malindi along Salagate bypass. Plot ĩyo tũrakwenderia 70,000 in the next few days. It's gonna be 300,000, 500,000. Nawe wateithĩka rĩ, niĩ ngũkĩrakara nĩkĩ? Na mũndũ mũru nĩwe wendaga kũ-invest ateithĩke eika. Na ithuĩ tũtienda tũteithĩke twĩika. Wauga atĩrĩrĩ Terry Maina, bora nĩ mũndũ onanie commitment. Ũguo nĩ kuga atĩa? Commitment ya As long as you do a reservation, kana ũgũre plot yaku, you can commit with as low as 10,000 shillings. Na site visit ito ni free of charge. And this 10,000 shillings is part of your parcel fee. Nĩ harĩ tuonete nginya makĩrĩha mbeca ciothe. Mũndũ agoka akagũra plot inya akarĩha 280,000, tũkamũtwara site visit free, agatwara niĩ ngwenda gũthiĩ na mbathi, ngwenda gũthiĩ na SGR, we own our clients, so we will take you as such. Tũgathiĩ tũgagũtwara ũkona kamũgũnda gaku, tũgagũtwara Friday, Saturday, tũgagũtwara Friday ũtukũ, twakinya Saturday kĩroko tũgagũtwara in a 5-star hotel. We give you breakfast, we take you to the site, ũkona kamũgũnda gaku, mũgũnda tika mũgũnda. Warĩkia kuona mũgũnda, we take you back for lunch, we take you to the beaches. And tukahakikisha bado nĩ wa familiarize na environment ya Malindi. Ĩno Salagate bypass ndĩrakwĩra tũgakuonia. Ĩno Global X solar panel, solar plant ĩno ĩ haha, ĩra house over 4,000 employees, ũkamĩona. Ũkamenya haha rĩ, nĩho ingĩakĩra aruti wĩra a Global X Solar tũnyũmba twa gũikara. Ũkona beaches, ũkamenya na nĩ kweri gũkũ rĩ, no thondeke Airbnb, no thondeke lodgings, no thondeke hostels cia Aikari nĩ aruti, that is students a Weru Teachers Training College, nĩ kũndũ ũngĩteithĩka. No ũthondeke kachoma zone along the way because we are on the highway at only 70,000 shillings. Na ta makati maũndũ maingĩ ũreka akĩrĩ ũgũtũhũrĩra thimũ 0707 177 177, 0707 177 177, kana 0718 700 900, 0718 700 900. Asante. Na ngiri ci 70 ũkũgũra kũrĩa Malindi ciĩ taitũ? Ngiri 70 nĩ cia mũgũnda. Title transfer fee, no ũnyitithanie plot ithatũ kana nginya plot inya. Title transfer fee is only 25,000 shillings per title. Ah, okay, icio ti nyingĩ, nĩ mbeca nini Yes. icio. Koguo rĩu ngwenda uge ũhoro na njĩra ya kũrecap kuma kũrĩa Matu, Nanyuki, Matu, Malindi, ndagĩka ĩno ĩmwe. Mwiroreri wa Inoro TV, ndũkariganĩrwo Saturday nĩ mũthenya mũnene mũno. Tũrathiĩ kũrĩa Nanyuki kũrugũria mũgũnda wa Victory Gardens, kũrĩa nĩ phase 14 ya mĩgũnda ĩrĩa tũkoretwo tũkĩendia mwena wa Nanyuki, kũrĩa tũrakwenderia at a discounted price of only 230,000 shillings. Ũka site visit citũ, nĩ free, tũgagũtwara tũkuonie maũndũ macio mothe ndakwerethera barabara. No ũhũre thimũ ũbook slot yaku ya gũthiĩ. Mũndũ ũrĩa tũgathiĩ nake no tũkahe discount ĩno ya 300 and 230,000 shillings. Kũrĩa mwena wa Matu twĩna Asili Gardens phase 2, kũrĩa tũrakwenderia 250,000, that is cash price, na kũrĩa mwena wa Malindi tũgakwenderia 50 by 100 plot for only 70,000. Na ũngĩkĩenda ĩka rĩ, no tũgũkwenderia na 300,000 peke yake, kũndũ ũkũrĩma na kũndũ gũkumia, because Malindi is very very fertile. Nĩguo, nĩguo. So I would take this opportunity kũmũ-invite inyuothe, na ndũgoke wĩ ika, ũka wĩna mũthuri waku, ũka wĩna mwana waku, ũka wĩna mũtumia waku, nĩgetha mũ make a sober decision mũkĩonaga ground-inĩ gĩkĩ ndĩramwerethera rĩ, kana gĩkĩ Terry arauga rĩ, kweri nĩ kĩndũ kĩama. Arĩa twĩgithĩtie nao nĩ mateithĩkĩte, ũguo nawe no ũteithĩke. Ndũkeire, with 70,000 shillings you can have a piece of land. Nĩguo, nĩguo. Wĩta gĩkundi, no mũnyitanĩra andũ erĩ, atatũ kana ana, na mwĩgwatĩre ga plot kanyu. It is never too late to invest. Mwaka nĩ gũthira ũrathira, we augire nĩ ũkũ-invest, ndũgacererwo. At 70,000, 230,000, ũka tũigithie na Nyuki, Matu na Malindi, na no Asante. gũtũhũrĩra thimũ 0707 177 177, 0707 177 177, kana 0718 700 900, 0718 700 900. Thengio mũno, Terry Maina. Thank you, Sam. Kuma Dhahabu Lands Limited. He mwĩroreri wa njĩra, icio mburoti nĩ tũkũgũra. Mũgũrai. Icio tũkũthiĩ nacio nĩ ũndũ wa Terry. Ah, Makwenda thank ĩ you. Ah, thank wa you so much. makenia ma. Thank you so much. Makenete mũno nĩ Na we, Terry. tũgũkena mawona mũgũnda. Let me tell you, Ũhana ũgakena ta mũgũnda makĩria. nĩ ta ũhana It's even better than I am. Kũrĩa Nanyuki twĩkĩrĩte fence, perimeter wall. It's a gated community mbere ya twendetie barabara 9 meters. Kai beacons. Very beautiful. Utapenda. Na nĩ free site visit, free with lunch, with an executive car. Na nĩngagũtwara, by the way. We nĩ ũgoka? Nĩũkandwara. Nĩ wakĩndwara. Ndĩrenda customer, no we nĩ ũgoka. Nĩ. All roads to Nanyuki, and we are celebrating our director's birthday. Yes. Come, let us celebrate. O mũndũ ũgoka kwĩna kĩheo gĩake. Thengio. Yes. Tũgoka mũno. Ũrĩa ndaigua rĩ, ndĩrona message haha rĩ, na mĩgambo ndĩraigua haha rĩ, tũgoka mũno. Ũkai na Gwa Dhahabu ũhũrĩre Lands thimũ Limited. ũnjĩre nĩ ũgoka harĩ namba ĩyo 0707 177 177. Ũka ũnjĩre nĩtũgathiĩ. Thengio mũno, Terry Maina kuma Dhahabu Lands Limited. Tũgũkinya hau, mwĩroreri uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ athiagire kũnyua juice ya karati ti ta gũkũ kumagwo. out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njuma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Nĩ mĩaka Mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyore kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro Inooro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inooro TV. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. O mũthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa famĩlĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma famĩlĩ. We uma nyũmba yakwa. Anupama o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ rũcinĩ rwega gũkũ gwitũ no heho ndiũĩ kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbuya. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Rũma. Njebaera, good morning. Good morning. Kwega. Ũrĩ oho? Ndĩ kwega mũno, ndĩrũngũithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Kũrũria. Oh, Kũrũria. Ĩĩ. Anjĩra make sure atĩ ngeithi icio nĩ cia gũkinyĩra. Ĩĩ. Thĩna wa Kũrũria no ũmwe. Tũrĩ arata mũno thimũ-inĩ. No kuonana. Kũrũria tuĩkaga wĩra. Ndĩro kiugo kĩa mũthuri ingĩkwĩra. Harĩ ũkoiga ũngiuga. Harĩ ũkoiga ũngiuga na rĩngĩ bakĩũikie. Harĩ Kũrũria na menya ageragĩra hakwa nja. Ndendere kũmobilize andũ nduĩke ndagathiĩ constituency. No nĩ mũranda mwanake mwega. Kuona Kũrũria kuma arĩ MCA. No Njenga tondũ nĩ njũĩ rĩu tũkoretwo tũkĩaria nawe ũkaria na ateti at personal level. Andũ acio Njenga nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Mũno. Mũno mũno. Mũndũ kwĩruta gũkũ mũingĩ-inĩ agatuĩka MCA, agathiĩ agatuĩka mũmbunge kana agatuĩka nyina account o ũrĩa arĩ. Andũ acio Njenga na makoragwo maumĩte bamĩrĩ-inĩ cia andũ. No twĩhoe mũno ona tũgĩthiĩ campaign-inĩ Njenga tondũ rĩu nĩciambĩrĩria rĩ. Ririkanaga mũndũ ũcio kwĩna kũndũ oimĩte. Mũndũ ũcio rĩngĩ ena mũthuri, ena aciari, ena you know. Ta rĩu ndonaga harĩa Nyahururu andũ makĩgeria gavana wao. Atĩ ona mũkerwo nĩ gavana wanyu mũkire mũtikũigua. Tondũ we gavana wanyu mũgũkorwo nake. Ngaigua nginya gavana akĩgweta andũ na marĩtwa. Ũguo tũragia mũhĩa wa Maina atĩrĩrĩ mũhĩa. Me hau no mũtingĩenda kũmathikĩrĩria. Nĩtũkuona nĩ hathara nene mũno. Nĩ hathara nene na ũreheirwo mũndũ ũcio nĩguo ũmũrie ciũria icio nditũ. Ciũria icio ndikĩru. Ũguo ũtamũkinyagĩra rĩrĩa rĩngĩ rĩ, rĩu e haha. Mũrie ciũria icio. Then waheo kanya kau. No ndacokire gũcoka kũmenya nĩ kũrĩ andũ nao matendaga ciũria icio ciũrio. Ndenda ciũria icio nditũ ciũrio. Koguo rĩ, nĩ kũrĩgĩa mũndũ ũrĩrehe kĩũndũ. Nĩ ngwĩraga gwitũ tene tũgĩkũra rĩ, harĩ kĩĩ kĩarĩ kĩaganu mũno gĩokaga mũciĩ. Yoka, athiĩ hau akaruga ngima. Kana thaburia kĩrĩa kĩnene mami arugaga ngima nakĩo. Rĩngĩ gũtirĩ kabici koguo tũkarĩa maboco. Ndiũĩ kana ndũrĩ warĩa maboco. Mboco nĩ tũrĩ gathĩna nayo. Mahuti ma mboco. Aya, tarĩ kĩrĩa? Ta tarĩ nyeni. Magathondekwo ta nyeni. Njiguaga me mwago mũno. Me cama ũrĩa ũtarĩ wothe. Na me gacukari keho. Rĩu tũgĩkũra gũtiakĩrĩ itũngũrũ cia ngwacĩ tũtingĩakĩabondire. Koguo ciathecagĩrĩrio cia mĩtĩ. Ndaumaga ngara ndagĩtarĩ ndagĩa kabeca nĩguo ndacokire kũmenya atĩ itũngũrũ cia mĩtĩ ciĩtagwo spring onions. Na ciĩ goro mũno. Irie gwitũ ciĩtagwo cia macani. Cia macani ici cia mĩtĩ ici cia kana cia kĩ? Ĩkaĩ ngũriganĩrwo kana cia something nĩngũririkana. Ithuĩ ciĩtaga cia mĩtĩ. Then gwĩ kanyanya thĩna nĩ mũũru atĩ ona ũngĩhanda nyanya kauma kaigana atĩa? Kabiriginya. Kabiribiri. Rĩu ngĩcoka nyingĩ ngĩthiĩ mũthenya ũmwe kũndũ na gũkũ England. Ngĩkora tũnyanya tũu na nĩndatũthũire mũno. Ngĩrigwo aya kaĩ ona makoragwo na tũnyanya tũtũ tũbiribiri. Ngĩcoka kwĩrwo atĩ nyanya ĩyo ĩ goro mũno ĩtagwo cherry tomato. Indo iria by the way no no ĩnduona icio cia nĩ ciĩtagwo cia mĩtĩ. Na mangĩ marĩ ho nĩngũririkana. Na tũngĩ twathandũragwo nĩ tũkũririkana tũkareki tũgacoka tũkaruta nĩ ũguo. Na tũthima ndacokire gũkora gũkũ tũthimagwo kwanja ũrokorwo hĩndĩ wendagia haha Park Road haha ũngĩĩgũrĩra. Nyamũ ingĩ twarĩaga gũkũ twathiaga kũrĩa kũu mĩtĩ-inĩ ciĩtagwo nathi. Nĩ nathi ho ũkaruta ũkaruta ũkamĩũa ũũ ũgakora gatunda hau gatagatĩ. Ta thiĩ ũgerie kũgũra kiro ĩmwe ya nathi rĩu supermarket. Reke ngũthekie tũgĩkũra rĩ harĩa atumia mahothaga rĩrĩ mũhothi maita maingĩ nĩ maceragĩrwo ndikũmũgweta no andũ a harĩa kamianda gakangario moĩ okaga na kondo nana. Yes. Anyhow, ke tũtonye rĩu rĩ nĩguo macĩ ndagakinegene no nginya tũngĩakĩgeithania. Aroma 12:10 Njenga Aroma 12:10 na ngenaga mũno nĩ andũ arĩa mandĩkaga ithagumia. Aroma 12:10 rauga endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Guess what? Nderwo atĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Anita Nyams. Nathi. Na gĩthũngũ ciĩtagwo gooseberry. Gooseberry. Rĩu gooseberry nĩ ĩguo twagĩciria kũrĩa Mwĩmuto. Metagwo matunda ma ihĩ. Nĩwonete? Tondũ cia ihĩ cia indo igũcoka ithiĩ ciĩteithĩrie kũrĩa. Ihĩ ciĩteithia kũrĩa. Na ngariũ. But nĩ handĩte tũigana ũna kũu. Very nice. Nĩngũka nĩ ndaigua wĩra mwega mũno ũrutĩte kũrĩa. Daktari Njeri wa Mwangi, karibu sana. Ndagĩta pole ĩyo yuma itũ ya rĩrĩ yakwa tugaga twambaga tũkanunganĩra tukoya na level. Karibu sana doc. Asante. Geithia andũ. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Elizabeth Njeri wa Mwangi na ndĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Ndagĩtarĩ, tũkwambĩrĩria na ũrĩa kũrĩ tũtiĩrĩgaine. Twarĩ na ndagĩtarĩ Jane wa Kahe Njenga no ũririkane. Yes. Na atũkinyirie mwana nĩ aciarwo. Rĩu mũtumia nĩ athiĩ maternity, nĩ athiĩ na nĩ aheo kĩrathimo. Gũtuĩkaga atĩ rĩu mwana ũcio rĩu kuma hau no wanyu mwana arĩkia gũciarwo. One, bata wa mũtumia kũherwo mwana thibitarĩ, either is in a dispensary or a, you know, kana nĩ level 4 kana level 5 no ĩrĩa atumia aitũ. Na rĩu mwana ũcio arĩkia kũgwa nĩauma kuma kũrĩ nyina, nĩauma kuma kũrĩ awakahe gynecologist, rĩu nĩoka kũrĩ inyuĩ pediatrician, wĩra wanyu ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Reke tuge wĩra wa pediatrician ona nĩ wanjagia mũtumia oha nda na rĩmwe rĩngĩ angĩkorwo ena thĩna hĩndĩ ĩrĩa ohete nda, rĩmwe no one ndagĩtarĩ wa ciana nĩguo kũtayarisha hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, nĩguo tũgakorwo tũkamenya kana gagakorwo kana ke kega kana kena mawathe kana goka tene kana goka gacereirwo. So harĩa mũtumia akĩheo mwana nĩ ndagĩtarĩ wa ciana rĩmwe nĩ ũgũkora e hau. Ta rĩu andũ arĩa maheagĩrwo ciana theatre nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ wa kana e hau nĩguo akoya kana kau after karutwo nĩguo agakorora nĩ goka wega na nĩ karĩra wega. Rĩu kumia hau kĩrĩa kĩngĩ twĩkaga nĩ hau koguo nĩ wega mwana agĩciarwo agaciarĩrwo thibitarĩ. Nĩ tumĩte kũraihu mũno ta Kenya kwĩra atumia maheo ciana thibitarĩ. Tene ciana ciakuaga na mĩrimũ ta tetanus. Nĩ ũraigua mũrimũ wa tetanus? Ũgakora mĩrimũ ĩno yoyagwo nĩ tondũ atumia maheagwo ciana nĩ atumia arĩa a tene, ndikana nĩ wamakorire. Wakunga. Na nĩ marĩ ho in some communities nĩ ũgũkora he kũndũ bado marĩ ho, no thirikari nĩ ĩkĩgeretie nginya kũmathomithia nĩguo in case kũrĩa rĩngĩ gũkoraga thibitarĩ haraihu makamenya ũrĩa mwana mangĩheithia mũtumia mwana. Koguo nĩ wega mũndũ ohanda agakorwo nĩ abangĩte maũndũ macio, nĩ abangĩte mbagi, nĩ abangĩte kũrĩa akaherwo mwana. Na ũkoraga thikũ ici tũracita thibitarĩ ciĩtagwo health center, mũndũ nĩ ahotaga kũherwo mwana health center na ũgakora kwĩna andũ aya nurses aya twĩtaga midwife marahota gũteithia mũtumia kũheo mwana. So advantages cia kũherwo mwana thibitarĩ nĩ atĩ ũkorwo na ndagĩtarĩ kana nurse ũgũgũteithia kũheo mwana, koguo mwana ũcio rĩ agakorwo ĩka reduce ĩkanyihia mwana ũcio gũkorwo na mawathe, tondũ mawathe kwĩ mawathe mokaga mwana angĩaga kũrĩra aciarwo. Nĩ tũmaga also twĩ thibitarĩ tũgatũmĩra, nĩ wonaga nurse agĩkĩra gloves nĩguo tũkahota kwaga kũgĩa na infections na ta ici twauga tetanus. Kũrĩ andũ harĩ ũrĩa mũkonyo ũtinagio ha thibitarĩ-inĩ na ũkoraga thibitarĩ mũkonyo ũcio ndũhakagwo kĩndũ kĩngĩ, no gatawa kanini kana surgical spirit ũkũheo kahakwo. No ũgakora kũrĩ andũ kũrĩa mũciĩ metĩkĩtie mũkonyo ũcio no nginya ũhakwo. Ta rĩu ndarĩ kũrĩa Western, ndakoraga Kisii makauga atĩ mahakaga mũkonyo mai ma lizard, njagathi, atĩ Ũrĩmenya kũrĩa ĩkagĩra atĩ kũ no hote kũmoya. Harĩ ũrĩa mabuataga, magathiĩ makarogota makahaka mũkonyo ũcio. Rĩu ũgakora kũhaka indo icio harĩ mũkonyo nĩ gũtũmaga mwana agĩe na infection, na ĩmwe yayo ĩrĩa yũragaga twana nĩ tetanus. Na tetanus nĩ mũrimũ thirikari nĩ ĩgeretie kũũnina. Koguo tũkauga andũ arĩa bado maretikia kũheo, maretikĩra kũheo, kũherwo mwana mũciĩ, nĩ tũrahĩtia, mathiĩ thibitarĩ, tondũ thibitarĩ nĩ ũkũhota kũheo mwana na akahota kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ. Teke ngũcokie hanini, tondũ ũkanjenga ta kũrĩa kwanyu Mũto, twaria ũhoro wa health center, but hau ingĩcoka ta kũrĩa gwitũ tona hena ka dispensary. Health center rĩ, ĩ like location ya tene. So a dispensary rĩ, mũtumia no aherwo mwana? No aherwo mwana angĩũka na ihenya. Nona tondũ dispensary ĩ level 2, level 1 ĩkoragwo ĩ community. Nona andũ aya community health promoters aya me gũkũ matũũra-inĩ. Ĩ, aya mathiaga mĩciĩ-inĩ Magĩthimaga kũrora andũ pressure, that is kĩũngũ. Level 1. Level 2 nĩ dispensary. Dispensary kaingĩ ũkoraga nĩ marathondeka tũmĩrimũ tũnini. Nĩ magũthecete cindano ya tetanus? No magũthece cindano ya tetanus, no ma No makuohe kĩronda? No makuohe kĩronda, magũthondeke mĩrimũ ĩno mĩnini ta homa, etc. No ta rĩu mwana, mũndũ angĩnyitwo nĩ ruo athiĩ dispensary, nĩ ũkũhota kũheithio mwana, but iria ũkoraga ciĩna maũndũ marĩa magĩrĩirwo ma kũheithia atumia ciana rĩ, nĩ icio kĩrĩa level 3 ciacita health centers. Koguo can you tell women marũmĩrĩre na health center? Yes. Angĩkorwo kũheo ũhoro wa mwana. Okay. Tondũ ona wathiĩ harĩa health center rĩ, nurse nĩ ahotaga gũkũrora agakwĩra ĩno tũtingĩkũhota haha, ũthiĩ general. Ona Tarĩ referral. Tarĩ referral, na ma nĩ makwĩraga tene. Ona ũgĩthiĩ wohanda, ũgĩthiĩ clinic icio rĩ, nĩ mwaranagĩria na nurse na agakwĩra no menye hĩndĩ ũgakinya kũheo mwana rĩna, ndũgoka haha, ũgathiĩ general, tondũ rĩngĩ nĩonete wĩna pressure, kana mwana ndaikarĩte wega, kana wĩ mũirĩtu mũnini. Yeah. Warĩkia gũkinya ĩto twanda njega ũgĩteithia ndũ twakiuga ona no igua Karanja akiuga nĩ tũrĩheanaga certificate gĩkigũre bata wa rĩrĩ, one, kwagĩa na complication. Rĩrĩa to hena ndagĩtarĩ twĩrĩga kwaria nake, Irũngũ Ndirango, is an ENT, akĩnjĩra bata wa mũtumia kũherwo mwana harĩ thibitarĩ ĩna facilities ciothe rĩ, nĩ wega tondũ ecosystem ĩyo atĩ ĩna marĩgĩtarĩ marĩa mothe mangĩbatarania, either kana nĩ egũbatara gũtwarwo ICU, kana kwĩna ndagĩtarĩ ũngĩ hi corresponding rĩ, no ĩrĩa atumia order kĩ health center nĩguo, no ona angĩhota kũherwo mwana general kana thibitarĩ ici ingĩ rĩ, nĩ wega makĩria. Nĩ wega makĩria, no ũkoraga choice ĩyo kaingĩ ĩkoragwo ĩ private hospitals, eh? Tondũ ũkoraga the reason thirikari ĩna level ici cia thibitarĩ rĩ, nĩguo ĩhote gũkorwo kũrĩa general gũtirĩ na andũ aingĩ. Tondũ ũngĩthiĩ ũngĩrora ta gũkũ Nairobi rĩ, thibitarĩ iria ci level 5, I think twĩna ithatũ. Bethe nĩ cigana? Twĩna Mama Lucy, twĩna Pumwani na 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 Mbagathi. Ndikana nĩ kũrĩ ndakĩriganĩrwo. Rĩu ũgakora thibitarĩ ici rĩ, serving a population of how much? 5 million. Citingĩhota kũhandle kila mũndũ. Koguo no nginya kwĩ maũndũ ma gwĩkwo level health center, kwĩ maũndũ ma gwĩkwo dispensary, kwĩ maũndũ ma gwĩkwo level 4, nona nginya nĩguo tũkinyĩre level 5. Toguo tũtingĩtũma mũtumia wothe wa Nairobi tũmũtũme Pumwani. Tondũ Pumwani nĩ level 5. Pumwani nĩ level 5. Ĩbatiĩ gũkorwo ĩ referral kana mũtumia can walk in auge tu ndĩrenda kũherwo mwana Pumwani? Mũtumia rĩ, harĩ No ebange. Nĩ tũrĩ tũkorwo na referral, no no menya kũheo mwana nĩ emergency. Ta rĩu ũngĩnyitĩrwo wĩ hau Mbagathi rĩ, ũingĩraga o hau ũguo, ndũngĩingata mũndũ. Koguo health center nĩ njega angĩkorwo nĩ ũrabuatĩrĩra clinic, tondũ nĩ mahotaga kũmenya hĩndĩ ĩrĩa matakũhota kũhandle case ĩyo yaku na magagũtũma thibitarĩ nene. Angĩkorwo rĩngĩ ta rĩu teke tũ assume rĩrĩ distress, No ithuĩ tũkĩrĩ aciari na njenga koguo tũthetwo maũndũ. So assume mũciĩ nyina mwana agĩa distress, ahotaga gũtangĩkĩrwo arĩ level ĩrĩkũ? Rĩu akoragwo wĩragwo wagĩa na ruo kana thikũ yakinya rĩ, ũthiĩ thibitarĩ. Koguo nurse na kana ndagĩtarĩ nĩ akũmenya mwana ũcio kana we mwene wĩna distress. Rĩu makamenya kana nĩ kĩrĩa nĩ ũgwĩkĩrwo surgery kana ũkũheo kawaida. Koguo rĩ, hau the health center nĩ haku ũkoraga kwĩ health center cirahota kũhandwo maũndũ mangĩ, no kaingĩ health center ta ciĩ level 3 citirĩ theatre. Koguo at that point nĩ wonaga maga transfer, mageta ambulance, magagũtwara level 4 kana level 5. Na nĩ ũrona kaunti ingĩ nĩ cihotete gwĩka maũndũ macio wega, ũgakora nginya ta Kiambu maraugaga matikoretwo na mũtumia gũkua akĩheo mwana. I think it was in the last 6 months. Ndũĩ njenga kũgeragia tau kwanyu rĩ, kũrĩa Kabete taheka dispensary kamwe? Nĩ kũrĩ dispensary mwena ũrĩa wa KIA, nĩkuo mwena ũrĩa Kenya School of Government, ĩtagwo Kabete dispensary. Na nĩ kũrĩ I think now it's a level 3 ĩrĩa ĩ harĩa hakuhĩ na Hacibo, ũgĩthiĩ na wathiĩ. So pretty much mũtumia ũgũthiĩ dispensary rĩ, no athire mwena ũcio, no aingĩ magĩthiĩ hau Hacibo. O ta tũkũgeragia gwĩciria ta handũ hetagwo Endarasha kana kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo anga Makobokobo, tondũ ndiũĩ kana nĩ south kana nĩ north, na hakorwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio rĩ, either kana nĩ dispensary kana nĩ health center rĩ, hatirĩ na ambulance, no nĩ kuoneka atĩ mũtumia ũyũ rĩ, nĩ abatiĩ njega gwĩkwo CS. Rĩu gũthiaga atĩa? Nĩkĩ tuge kuma devolution ya health, kwĩna ambulance. Ta rĩu Nairobi ndĩracokete kũ discover kwĩ ambulance cikoragwo ci specifically cia atumia. Icio cigĩtwo strategically gũkorwo nĩ cia atumia, na harĩ iria cia kũhandwo maũndũ marĩa mangĩ. Cigĩtwo mathibitarĩ-inĩ? Cikoragwo area-inĩ, tuge ũrakava sub county fulani. Koguo sub county ĩyo nĩ aramenya thibitarĩ iria arakava. Koguo nĩkĩ tuge nĩ tumĩte haraihu harĩ kũ ensure referral ĩyo system nĩ ĩraruta wĩra. Na kaingĩ kaingĩ ambulance ĩkuo, especially atumia makĩheo mwana. Kaunti nĩ cituĩkĩte very serious na ũhoro ũcio. Na kuo kũrĩa kwĩna ndawa, well, mũtumia rĩrĩa araheo mwana, kwĩ ndawa ibataranagia? Ĩ, kwĩ ndawa cibataranagia, ici twĩtaga gloves, kwĩ indo cihũthagĩrwo ũkĩheo mwana. To kũrĩa kũndũ njenga twĩragwo atĩ andũ nĩ marakua iraĩ kana warĩkana gakua iraĩ kaheneri. Nĩũĩ kaheneri? Na mĩtũngi ya maĩ. Are there areas, ndagĩtarĩ, maũndũ macio marĩ okuo, kana with devolution tũraigua atĩ njenga mũtumia ũkona ahehengete iraĩ ciake akuĩirwo indo na mĩtũngi ya rita 20. Maũndũ macio mekuo? Reke tuge bado mekuo. Nĩ wakora kaunti bado cina maũndũ macio na rĩngĩ especially na challenges ici ciarĩ ho na cancer, ũgakora gũtirĩ na indo ici thibitarĩ-inĩ, na ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arabatarwo kũgũra. No ona wĩ harĩa mũciĩ rĩ, no ũkũgũra tũindo ũkĩheo mwana. Koguo kaba kwĩrutĩra, na ũngĩmenya kĩrĩa ũkagũra o hĩndĩ woha nda rĩ, mĩeri ĩyo 9 nĩ ũkwĩharĩria. Toguo ũrĩa nguga nĩ atĩ kũheo mwana thibitarĩ kwĩna advantage mũno gũkĩra kũheo mwana mũciĩ. A case in point, one of my sons agĩciarwo, nĩ ũkũigua ndagĩtarĩ gynecologist auga na rĩu nĩ ndĩrenda mũmenyane na pediatrician ng'ania. Pediatrician nake ũkaigua nĩ auga nĩ ndĩrenda mũnjĩkĩre scan ĩno. And I was so shocked to see a scan, full color, ĩrekwo na ĩgakuonia mũtwe ũrĩa ũhana kĩ. Rĩu nĩguo nake pediatrician anjie kwĩharĩria kũmenya mwana ũyũ rĩ, hihi ena gathĩna kana ena ũndũ mũna. Bata wa gũkorwo ona rĩrĩa onokorwo nĩ kũrĩa icagi-inĩ, tondũ rĩu mũkĩrĩ kũ specialist. From level 3, I think. Level 3, level 4. Yes. Bata wa atĩ rĩrĩa mũtumia mareharĩria kũgĩa mwana na rĩrĩa ohete nda, nĩ arĩmenya pediatrician twauma haha, ndagĩtarĩ wa mwana ũyũ ũkorwo hana atĩa, nĩ ũrĩkũ? Neke tuge kwĩ atumia mohaga nda magakorwo already merĩtwo wĩ high risk, tũmĩtaga high risk, eh? Ũkora mwana mũtumia wĩna mĩaka ĩnyihĩirie 18, ũcio nĩ high risk, eh? Kana mũtumia ũkĩrĩtie mĩaka 35. Kana rĩngĩ nĩ warĩ na pressure kana nda nĩ ciumaga, he maũndũ macio ũthiaga thibitarĩ tondũ ũkĩaria nginya na nurse ũcio ũrakuona akamenya nĩ woha nda no we ĩno tũmĩtaga high risk. Koguo high risk rĩ, agũgũtũma kwĩ ndagĩtarĩ rĩngĩ gũkũgora gũkora kũndũ rĩngĩ gũtirĩ gynecologist, no nĩ agũgũtũma at least nĩ ũkuona general doctor. General doctor ũcio rĩ, nĩ akũmenya kana case ĩno nĩ ngũhandwo kana nĩ ngũgũtũma he ndagĩtarĩ wa atumia. Wathiĩ harĩ ndagĩtarĩ wa atumia rĩ, agũgũbuatĩrĩra, no agĩgũbuatĩrĩra rĩ, agũbuatagĩra hamwe na ndagĩtarĩ wa ciana, tondũ woha nda rĩ, nĩ ara expect mwana ũcio agũkũra kana nĩ akũgĩa na complications ici. Kana rĩu tuge tũke harĩa he healthcare modernized biũ, wahanda nĩ wagĩrĩirwo gũbuatĩrĩrwo tuone mwana ũrĩa arakũra. He scan twĩkaga hana ta rĩu at around 20 weeks, tũkarora kĩrĩa mwana ũcio nĩ ombĩtwo wega, nĩ aragĩire moko ũrĩa kwagĩrĩire, brain yake nĩ ĩrakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgathiĩ tũgĩgũbuatagĩrĩra, tũkamenya mwana ũcio ena kiro cigana, nĩguo hakinya harĩa nĩ ũraheo mwana rĩ, tũkamenya kana ũkũheo kawaida, ũkũheo na operation. Na wathiĩ operation rĩ, ningĩ nĩ tũrabatara ICU mwana ũcio aciarwo, kana nĩ tũrabatara immediately aciarwo atwarwo rĩngĩ one ndagĩtarĩ wa ngoro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gathĩna enako. Koguo maũndũ macio nĩ mahotaga gũbangwo. Na nginya andũ arĩa marathiĩ public hospital rĩ, harĩa twauga nĩ atĩrĩrĩ, nurse ũrĩa rĩ, nĩ aramenya maũndũ marĩa agũkũria nĩguo amenye kana we ngũikara nawe haha health center ngeterera ũheo mwana, kana we ngũgũtũma general, nĩguo rĩu kũrĩa ũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa ciana na ũkuona ndagĩtarĩ wa atumia. No ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũrĩhĩra maũndũ maya, wahanda wagĩrĩirwo gũbuatĩrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana, wa ciana pediatrician na gynecologist. Ta tũhe ndagĩtarĩ kuma ndagĩka ya mbere nginya ndagĩka ya gatano, mwana rĩrĩa aciarwo, process ĩno ĩhana atĩa, na bata wa mũtumia kũmenya bata wa gũciarĩra thibitarĩ kana handũ hena arigitani. Koguo tuga advantages cia gũciarĩra thibitarĩ, one nĩ ũtheru. Na ũtheru wa thibitarĩ rĩ, ti gũthera kuona nĩ handũ nĩ hatheru, nĩ kũ prevent infections. Koguo nĩ ũgũkora mũndũ ũcio ũrakũheithia mwana nĩ agwĩkĩra gloves, he indo akũhũthĩra gũthambia nĩguo mwana ũcio ndakagĩe na infections. Nĩkĩ tuge ndagĩka iria cikoragwo ci important mũno nĩ the first 5 minutes cia maica ma mwana. Mwana ũcio no nginya arĩre, tondũ kũrĩra kwa mwana rĩ, nĩ kuga mwana ũcio nĩ ahuhia rĩera, na rĩera rĩ, brain ĩhũthagĩra oxygen. Koguo aga kũrĩra immediately, rĩu brain nĩyo yanjagia ku affectwo, na tũkona mawathe macio tuonaga ciana cikagĩa ta cerebral palsy na ingĩ cikĩũkaga nĩ ũndũ wa mwana kwaga kũhuhia ndagĩka icio 5. Koguo waherwo mwana thibitarĩ rĩ, andũ aya nĩ makoragwo matrainĩtwo, kũngĩkorwo mwana ndanauma na ndanarĩra hau rĩ, tũkahota kũmũ ĩtagwo resuscitation, gwĩka maũndũ kũmũrigitĩra nĩguo tuone kana nĩ akũrĩra. Ĩtandũ ũndũ nĩ ũhapenaga, na nĩ nyonaga rĩngĩ gũkũ social media makiuga atĩ anga kana gakwa gatiarĩrire, anga nĩ ndagĩtarĩ watũmire kage kũrĩra. Ũrĩa twagĩrĩirwo kũmenya nĩ ũndũ ũyũ wa kũheo mwana nĩ ũndũ natural, mwana agĩrĩirwo aume arĩre, no nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine rĩ, rĩmwe mwana nĩ agaga kũrĩra. Nĩkĩo ũrerwo ũherwo mwana thibitarĩ nĩguo nurse ũcio kana ndagĩtarĩ akahota kũrigitĩra mwana ũcio na resuscitation, nĩguo onokorwo nĩ gũkorwo na damage harĩ brain ndĩgũkorwo ĩ nene. Na nĩkĩo wonaga rĩu thibitarĩ icio ũrona ciĩ nene rĩ, cikoragwo na ICU ya ciana, cikoragwo na ndagĩtarĩ. Nĩkĩo ũrona nginya ũguo ũrauga aroka kuoya mwana, waheo mwana agoka akamũ receive, angĩkorwo nĩ ũgũkĩhota gũkorwo na pediatrician akamũ receive, akamũrigitĩra, rĩngĩ tũngĩ tũgatwarwo ICU, tũngĩ tũgatwarwo newborn unit. Koguo Nĩ kũ increase survival, tondũ target itũ ta mandagĩtarĩ nĩ atĩrĩrĩ, twana 100 twaciarwo rĩ, nĩ tũigana tũra survive beyond the first 7 days, tondũ ciana nyingĩ nĩ iria cirakua within 7 days. Ũguo mortality? Yes. 7 days. 7 days. Rĩu ũgakora ciana nyingĩ first of all, hau kwaga kũherwo mwana thibitarĩ, ningĩ rĩngĩ nĩ auma tondũ nĩ twa happen, nĩ agĩa infection, nĩ aga kũrĩra, nĩ agĩa thĩna wa higo, kana rĩngĩ nĩ akorwo e sawa na nĩ ainũka. Rĩngĩ ainũka gũgakorwo na gathĩna ga kuonga kana akagĩa gathĩna rĩngĩ, agĩcoka thibitarĩ ningĩ tuka mwana ũcio ũgakora ndara survive. Koguo kũherwo mwana thibitarĩ kũ increase-aga survival ya mwana ũcio. Njega, nĩ ndaigua ta anga tũbatiĩ gũkĩeducate andũ aitũ atĩrĩrĩ, koguo to gynecology mũbatiĩ gũkorwo mwĩ nake, ũkĩheo mwana ta habatiĩ gũkorwo hena pediatrician, taguo ndĩraigua ũkiuga. Ta tũcorere rĩrĩ hau auga, koguo harĩa mũtumia araherwo mwana rĩ, ndaigua ta nginya wauga anga newborn unit, ta tũcorere kũbatiĩ gũkorwo kũhana atĩa rĩrĩa mwana, to kwĩna anga twana karĩtwarwo ICU, kwĩ anga karĩtwarwo natharĩ, ta twĩre kũbatiĩ gũkorwo kũhana atĩa kũrĩa mwana araherwo mwana, kũrĩa mũtumia araherwo mwana. Okay. Harĩ ũndũ ndĩrenda tuelewane. The reason thirikari ĩcreatĩte those levels of care rĩ, nĩguo tũhote gũ serve the whole population. Koguo no nginya twangirie atĩrĩrĩ, ici ICU ciĩkumia level 5. Wanyita? Gũkũ tũratwara andũ arĩa tũrona mohanda nda ciao nĩ high risk kana, nĩ kana mwana nĩ oka tene. Wanyita? Ĩĩ. Tondũ acio nĩo tũra expect mwana rĩngĩ agĩciarwo nĩ gũkorwo na complications. No andũ aya angĩ arĩa nĩ anaigua ruo, nĩ athiĩ into labor, nĩ aciarwo, acio health center nĩ enough. Ũcio no mwana wake ekũinũka nake? Yes. Rĩu ũrĩa gwekire rĩ, rĩu gwokire private hospitals, na andũ arĩa marahota gũthiĩ private hospitals rĩu, acio nĩ gũkuga ni ndĩritũ ta tukĩheo mwana tũgũthiĩ level 5 kana tũgũthiĩ level 6, tondũ no menya we ũrathiĩ out of choice tondũ nĩ ũrahota kũrĩha. But harĩa tũrabata ku accept, most of the population mahotaga ku access public hospitals. Koguo andũ arĩa maratũmwo level 5 na level 6 nĩ andũ arĩa mohanda nĩ high risk. Na nĩ ũkũigua nginya werwo thiĩ Kenyatta. Nginya wakora mũndũ atũmĩtwo kuma Murang'a akerwo athiĩ Kenyatta, tondũ harĩ ũndũ ndagĩtarĩ ona haha tũtikũhota kũ kũhandwo, no nginya tũmũtũme ĩyo level 6. Rĩu level 6 nĩ ta icio a Kenyatta. Koguo kũrĩa nĩ gũkoragwo na maũndũ macio, kwĩ theatre, kwĩ ICU ya ciana, kwĩ ndagĩtarĩ wa ciana, kwĩ subspecialist acio arĩa mararora mwana ũcio, nĩguo twauga to increase mwana ũcio survival yake. Okay. Reke njũrie kĩũria, Njenga, hihi tarĩ gũcoka na thutha, angĩkorwo mũtumia na miscarriage, nda ĩrĩa yothe angĩgĩa nĩ high risk? To nginya ĩkorwo ĩ high risk, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ makosaga miscarriage. Na rĩmwe miscarriage no mwĩrĩ kuga nĩ yaruta kĩndũ gĩtauma kĩega. No Kana mwĩrĩ nĩ warega. Mwĩrĩ nĩ warega. No tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wanagĩa miscarriage, nĩ wega kuona ndagĩtarĩ wa ciana. Hihi ũtanoha ndenge? Ndagĩtarĩ, no ti ndagĩtarĩ wa ciana, ndagĩtarĩ wa atumia, the gynecologist, twĩtaga gynecologist. Oh, okay. Tondũ ũcio nĩwe ũkũhota kũthima one kana nĩ high risk kana rĩngĩ it was just a normal miscarriage, na kwĩre thiĩ ũthiĩ na mbere gũbuatĩrĩrwo kũrĩa clinic. Harĩ andũ ndona twandĩkĩra atĩrĩrĩ, rĩu gweta ndagĩtarĩ, kwĩ ciana ũrehagĩrwo ũkona korwo, well, in quote, yarĩ irresponsibility ya aciari, mwana ũyũ angĩrĩ normal. Kũrĩ cases ta icio wonaga, kana hihi mũtumia ũyũ kũrĩa agĩrĩire mwana, kana hihi na distress, hihi he maũndũ wonaga atĩ mwana ũyũ rĩ, conditions iria ndĩra rĩu ndarehwo ta pediatrician rĩ, ndabatiĩ gũkorwo ena nacio, korwo mũtumia ũyũ kana family ĩno nĩ atekire precaution makĩgĩa mwana? Neke tuge nĩ tu experience-aga ũhoro ũcio, tondũ ũkoraga kũrĩa icagi-inĩ andũ monaga kũgĩa mwana tarĩ ũndũ wa kawaida. In fact, hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra Nyandarũa, ndonaga bamĩrĩ nyingĩ cioyaga kũgĩa mwana tarĩ ndaugaga tarĩ gũthiĩ thoko. Na tondũ thiaga akagĩra nyanya. Akagũra kĩndũ. Oka. Tondũ rĩu weta family kũmera rĩu maũndũ marĩa marathire na mbere, rĩngĩ kũragĩa na complication, ũgakora andũ acio matira understand ũhoro ũcio. Koguo nĩ wega kuga kwĩ maũndũ mangĩgirĩrĩrio. Na twarora ũhoro wa ciana kwaga gũ survive ũguo twauga thikũ icio cia mbere rĩ, nyingĩ ci contributagwo nĩ andũ kwaga gũthiĩ thibitarĩ on time. Ũkagĩa na ruo, ũkanjĩrĩria ruo, ũgathiĩ na mbere kũiga gũikara mũciĩ. By the time ũrakinya thibitarĩ maũndũ nĩ mehire. Koguo kwĩ maũndũ mangĩgirĩrĩrio, na nĩ tuonaga kesi icio. Twaria na atumia tũkona ũndũ ũcio rĩngĩ kũngĩekirwo ũna na ũna nĩ tũngĩagirĩrĩirie, tondũ tuga ndagĩka icio 5 cia mbere oxygen yaga gũkinya brain-inĩ, mwana ũcio nĩ akũgĩa na kawathe. Ta njoki haha nĩ ndĩrenda mũno kũmenya ũhoro wa rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ũ insist na ũtheru mwana agĩciarwo, tondũ I have a case in point where mwana either akĩmeria gĩko o kana he mishandling yekĩkire, mwana akĩgĩa na infection. Right now as we speak, mwana ũcio ndarawalk. I can't remember, ngwĩciria nĩ ũgũtwĩra mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa. Mwana either akĩmeria gĩko kana akĩgĩa na handling ĩtarĩ njega yatũmire mwana agĩe na a certain infection, ĩgĩtũma mwana ũcio aremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu mwana ũcio ndathiaga, ena mĩaka kĩndũ 7 rĩu. Ta tũrute haha, tũrehe kuma haha ũraria ũhoro wa ũtheru, gloves, na kũ make sure mwana nĩ ahandũrwo wega, na nĩ infection ĩrĩkũ ĩno ĩrĩgĩa mwana ĩmũ affect nginya mũtũrĩre wake wa nakũrĩa mbere? Okay. Infection harĩ ciana cia gũciarwo yumaga maũndũ maingĩ. Tũtingiuga specifically nĩ ũtheru ũyũ wa hĩndĩ ĩrĩa midwife arakũheithia mwana, tondũ infection no yume nginya mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia. In fact, kaingĩ yumaga mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia. Koguo mũtumia ũcio agakorwo arĩ na infection either ĩ thakame-inĩ kana ĩna ĩ njĩra-inĩ ya ũciari. Noguo ũrauga. Koguo maũndũ marĩa matũmaga infection yũke nĩ nyingĩ. No ĩkorwo yauma harĩ mũtumia, no ĩkorwo yauma hĩndĩ ĩrĩa araheo mwana, no ĩkorwo ĩrauma after mwana aciarwo, rĩngĩ nĩ ainũka harĩ kaũndũ geka toguo twauga kũ ensure nĩ wathambia mũkonyo, waga kũhaka gĩko. Maũndũ macio mothe no matũme mwana agĩe na infection. Mwana ũcio agĩa na infection, infection ya ciana, twana tũtirĩ immunity nene, tũtihotaga kũhũrana na mĩrimũ mũno, tondũ mwĩrĩ ũrĩa wao wa thigari cia mwĩrĩ cia kũhũrana na mũrimũ no irakũra. Koguo ũkoraga aheo a introduce bacteria ĩmwe ũguo, ũgakora infection ĩyo yothe ĩrathiĩ thakame-inĩ, koguo ĩgĩthiũrũrũka mwĩrĩ wothe, ĩgũthiĩ higo-inĩ, ĩthiĩ nginya brain. Yathiĩ nginya brain ĩkosaga kĩndũ twĩtaga meningitis. Na meningitis nĩ ũndũ ũmwe ũsababishaga damage ya brain ya mwana, kũringana na ũrĩa yarĩ njũru. Nĩũĩ no ũkĩgĩe ka infection kanini, angĩ nĩ makũgĩa infection nene. Rĩu ũgakora rĩngĩ there was some damage na mwana ũcio agakorwo ena thĩna agĩkũra. Harĩa hakũmeria gĩko rĩ, nĩkĩ tũtiga confuse na infection? Ũrĩa njiguaga arwaru makiuga kũmeria gĩko rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga meconium. Nĩ mwana ũcio nĩ athiĩte kĩoro atanauma nda ya mũtumia. Koguo nĩguo mwana athiĩ kĩoro akoragwo in distress. Tondũ kaingĩ ciana cithiaga kĩoro ciaciarwo. Koguo mwana athiĩ kĩoro enda nĩ kũmaanisha in distress. Nĩguo magathiĩ kĩoro, ningĩ makameria, tondũ nĩwamenya athiĩ kĩoro na e maĩ-inĩ, nĩ mwana akoragwo e maĩ-inĩ enda, maĩ-inĩ macio matigũkĩgĩa gĩko kĩu, akameria. Kaingĩ ameria maĩ macio mathiaga njĩra ya irio na njĩra ya rĩera, windpipe. Koguo njĩra ya rĩera, yathiĩ njĩra-inĩ ya rĩera ĩthiĩ ĩka affect mahũri. Koguo ũkonaga kana kau gagĩciarwo kaingĩ gatirĩraga wega gaciarwo, ũgakora mahũri nĩ affected, na rĩngĩ nginya harĩa kũrĩra na kũhota kũhuhia rita rĩa mbere, brain ĩgatuĩka ĩkaga oxygen. Koguo no ũkore rĩngĩ mwana ũcio wameririe gĩko nĩ mwana warĩ in distress, then akĩgĩa na infection, tũndũ tũingĩ tũkĩ happen hau ũguo, brain ĩgĩtuĩka damaged. Brain itũ nĩyo ĩcontrolaga kila kĩndũ. Akuĩte akoragwo stress, ti hingo ciothe akoragwo akuĩte. Koguo ndona mwana nĩ andũ acio midwife na mandagĩtarĩ mahotaga kũrora mwana angĩthiĩ kĩoro enda, makamenya mwana ũcio e in distress na something needs to be done. Okay, teka tukahe rĩrĩ, Njenga. These 10 minutes icio wagweta, 5 10 minutes, ĩkoragwo ĩrĩ responsibility yao, tondũ angĩkorwo hihi mũtumia ũyũ nĩ aherwo mwana thibitarĩ-inĩ rĩ, na nĩ kuoneka negligence gatagatĩ-inĩ ka ndagĩka ici 10, ũgakora ĩhĩ mwana ũcio ũguo ũragweta nĩ akũmeretie gĩko na ndanatakĩrwo care thĩinĩ wa thibitarĩ, nĩ ũkoragwo arĩ responsible? Nĩkĩ tuge ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩa tuwonaga ta mandagĩtarĩ nĩ different naga nja, tondũ arĩrĩ tugaga mwana nĩguo contributor nĩguo mwana aciarwo wega. Na twauga meka research na ma analyze, one of the major reason ciana cikoragwo na thĩna cigĩciarwo nĩ kwaga gũthiĩ thibitarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Delay to seek health care, that is the major contributor. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ. Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ arabuatagĩrwo clinic? Andũ angĩ ũkoraga andĩkĩirwo clinic ya mbere ndarĩ athiĩ, kana areterera akinyie mĩeri 7 kana 6 nĩguo athiĩ clinic. Koguo ũgakora mũtumia ũcio kuma o handa ndakoretwo agĩbuatĩrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ wamenya mũtumia ũcio rĩngĩ ena pressure, rĩngĩ nĩ agĩire ka infection ka UTI. Gũtirĩ mũndũ ũramenya maũndũ macio. Ningĩ mũthenya wa kũheo mwana wakinya, ũrathiĩ thibitarĩ rĩ, ũreterera ruo rũu rũikare ũgathiĩ na mbere na kũrĩma, kana ũrathiĩ waigua nĩ karuo ũgathiĩ, kana wona thakame handũ, kana wona discharge ũgathiĩ ũkoria thibitarĩ? Ningĩ nĩ wakinya thibitarĩ wĩna ruo rũu rwarorwo atĩa? Nona tondũ nasi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nĩ arakũrora waikaikara ũkinyĩte sentimita cigana, ũgakinya kũheo mwana waikara ndagĩka cigana ũgĩkaheo mwana. Rĩngĩ warĩ kũndũ kwĩna hĩndĩ ĩrĩa kwĩna emergency rĩ, theatre nĩ yarĩ available? Tondũ rĩngĩ no to accept ta thibitarĩ citũ ciĩna rĩmwe nĩ cikoragwo ci overwhelmed. Tũngĩthiĩ Pumwani ũmenye wone twana tũrĩa tũciaragwo tũkoragwo twĩ tũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kwabatara emergency rĩ, nĩ ũraheo emergency on time? Mwana nĩ aciarwo, nĩ aga kũrĩa, kwĩ mũndũ wĩ hau ũramũrigitĩra nĩguo karĩre? Koguo kwĩna nona maũndũ macio marauma all the way kuma wohanda nginya harĩa ũkĩheo mwana. So there are so many contributors citũmaga mwana kana nĩa gũciarwo e sawa. Ciũria nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no tũtanaingĩra he case twaheirwo nĩ wakahe gĩtwĩra makĩciarithia mũtumia warĩ na mwana mũthaka mũno, a baby boy. Magĩũkĩra mũthenya ũngĩ rũcinĩ gwĩka rounds ciao, magĩkora mũtumia mwana nĩ akua. Magĩka investigation, magĩkora mũtumia kumbe cukari wake ũrarĩ igũrũ mũno, koguo mwana ũyũ akoretwo akĩgerera through ũhoro ũcio. Ta ndehe ũhoro wa sugar diabetes na high blood pressure. Rĩrĩa mũtumia arĩrwo nĩ ena cukari warehwo nĩ kuoha nda, kana pressure yokania na kuoha nda, we wĩ ta ndagĩtarĩ wa ciana ũkĩharĩria rĩu kuoya mwana ũrĩa agĩciarwo ndagĩka iria 5 rĩ, wĩharagĩria atĩa? Okay, thank you. So ũngĩrwo mwana twanjie na diabetes, ũngĩrwo kana kakoretwo kana nyina hihi? E, nyina ena diabetes rĩngĩ ĩrĩa ĩrehagwo, kwĩ diabetes rĩngĩ ya kawaida, ararĩ na diabetes aroha nda, kana kwĩ ĩrĩa yũkaga tondũ nĩ oha nda. Ũndũ ũmwe wĩharagĩria wĩ ndagĩtarĩ ta wa ciana nĩ kũrora cukari ũcio wa mwana, tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ, cukari wĩ igũrũ mũtumia ohete nda ũtũmaga mwĩrĩ wa mwana ũproduce kĩndũ gĩtagwo insulin. Insulin ĩgakorwo ĩ igũrũ, rĩu mwana ũcio aciarwo nĩ amenyerete mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia rĩ kwĩna cukari mũingĩ nona. Rĩu koguo nĩguo ahote gũcope rĩ, akaruta insulin. Rĩu aciarwo insulin ĩyo bado ĩ igũrũ, koguo cukari wake no ũgwe. Wa mwana? Ye, wa mwana ũkagwa na ihenya. Rĩu nĩkĩo tũmũrigitagĩra kuma aciarwo, tũkahota kũrora cukari ũcio wake, tũkamũhe nginya nĩ ũrĩa mũkoraga rĩmwe akĩheo iria, rĩngĩ nĩ akũheo maĩ, nginya tũka make sure cukari ũcio wake nĩ wakinya handũ ndũrathiĩ thĩ, tondũ cukari gũthiĩ thĩ rĩ, no gũkĩũrage kana. Ĩ nake nyina wĩna pressure igũrũ na nĩ aciarwo rĩu? Okay, ũrĩa gũthiaga na mbere, mũtumia ena pressure, Ũkoraga thakame ĩrĩa ĩrakinya placenta-inĩ, placenta ĩyo nĩ ĩrĩa tũmĩtaga atĩa, ĩrĩa ĩthiaga kũhe thakame harĩ mwana. Rũrĩra kana njogu. Njogu. Njogu ĩyo ũgakora ndĩrahota gũ supply thakame ya kũigana angĩkorwo pressure ya mũtumia ĩ igũrũ, especially ĩngĩkorwo ndanyuaga ndawa nĩguo ĩgĩkorwo ĩ njega. So ũgakora mwana ũcio rĩ, ndakoragwo agĩkorwo na thakame ya kũigana gũkinya mwĩrĩ-inĩ wake. Koguo ũkoraga twana tũtũ kaingĩ tũtikũraga wega, tũkoragwo twĩ twana tũnini, and especially twauga angĩkorwo mũtumia ndaraheagwo ndawa kana agabuatĩrĩrwo wega clinic, kana ũgakora twana tũtũ rĩ, twĩna tũmawathe na tũingĩ tũ nĩ tũciaragwo tene, tondũ nginya pressure ĩno kwĩ hĩndĩ ĩhaicaga, ndagĩtarĩ wa atumia akauga rĩu haha no nginya tũrute mwana ũyũ, tondũ twaga kũruta mwana ũyũ nĩ tũrathiĩ na mbere na kwendeja mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ. Koguo nĩ twĩtayarishaga atĩrĩrĩ, kana ka mũtumia wĩna pressure no goke tene, no goka ona goka on time, no goke ge kanini, na no goke na kana kanini gokaga na mathĩna maingĩ, tondũ nĩ kuga mwĩrĩ wothe ndũrĩ developed wega. Koguo okorwo nĩ mahũri nĩ gagũkorwo na thĩna wa kũhuhia, okorwo nĩ brain ndĩgũkorwo ĩdevelopĩte wega. Koguo nĩ twĩharagĩria na tũgakorwo nginya twĩna handũ tũrahota gũtwara mwana ũyũ ũcio tũgũkiuga tũraciĩta newborn unit, nĩguo o ũrĩa thĩna goka nako tũkahota gũkarigita. Okay, nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria kahinda gatarĩ kũnene, tũgerie kuoya ciũria iria ciothe tũngĩhota. Good morning, mtoto wangu ako 9 months, amekuwa akipata shida ya kutapika na kudiarrhea. Nikienda hosi anapatiwa dawa inaisha, after some time inarudi tena. She is also underweight, please help. Koguo nĩkĩ tuge mwana wa mĩeri 9 nĩ mwana ũrarĩa irio, tondũ tũkĩanjagĩrĩria kũhe ciana irio ciakinyia mĩeri 6. Koguo gũtahĩka na kũharwo no kũsababishwo nĩ indo nyingĩ, na rĩmwe yayo nĩ kũrĩa gĩko, tondũ nĩ arakĩrĩa, nĩ arakĩanjĩrĩria kũrĩa irio, nĩ araikia indo kanua. Koguo no arĩe gĩko na no ĩkorwo nĩ kĩndũ twĩtaga infection, rĩngĩ arĩa virus icio kana bacteria akambĩrĩria gũtahĩka kana kũharwo. Maũndũ mangĩ marehaga maũndũ ta macio nĩ allergy, na nĩ tũrona cigĩkorwo ciĩ nyingĩ thikũ ici. Angĩkorwo mwana ena allergy ya irio ciothe nĩ akũkorwo na gũtahĩka na kũharwo, na mwana ũtara ũrakorwo akĩrwara maita maingĩ rĩ, kiro ciake citithiaga wega, tondũ rĩngĩ ongerera cigana ũna akarwara cikanyiha. Koguo ĩrĩa ingĩra mwĩroreri ũcio nĩ atĩ mwana ũcio angĩkorwo nĩ akoretwo agĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ wa kawaida na nĩ ũrona ũndũ ũyũ nĩ ũrecokera mũno, nĩ wega wonwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana nĩguo tũmenye is it kĩrĩa infection ya kawaida ĩrĩa ĩkosaga kũharwo na gũtahĩka, kana kwĩ ũndũ ũngĩ ũrasababisha ũndũ ũyũ, na nĩguo tũkĩhote nginya kuonana na nutritionist nĩguo tuone nĩkĩĩ tũngĩhe mwana ũcio nĩguo akĩhote kuongerera kiro cia age yake. Okay, hai, uliza daktari ni nini hufanya mtoto akatae kunyonya? Juu wangu nilikaa naye nursery for 1 week kama hanyonyi. Koguo mwana aciarwo twauga harĩa ndagĩka cia mbere 5 nicio cikoragwo ci the most important. Mwana ũtanarĩra ndagĩka cia mbere 5 rĩmwe no aremererwo nĩ kuonga. Twana tũrĩa tũgĩaga infection, tũrĩa tũkoragwo na mawathe, kana rĩngĩ kwarĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa wohete nda, mwana ũcio no age kuonga. No angĩkorwo no aikarire nursery rĩ, by the time ũrauma nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ ta mandagĩtarĩ hamwe na nutritionist na nurses nĩ twahota kũ ensure at least mwana ũcio nĩ aronga, kana in case akĩrega biũ tũrĩmũheaga iria atĩa. Nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa mũkonyo na maũndũ marĩa andũ mekaga maingĩ mũno. Rĩngĩ nyona atĩ mwana agekĩrwo ciringi ĩkohwo atĩ nĩguo mũkonyo ndũkagĩe na gĩkonyo kĩrĩa kiumĩrĩte. Maũndũ maingĩ mũno thigithigi ciĩkagwo. Ona mbere rĩrĩa twĩra atĩ ithuĩ, nĩ ũkũririkana tũgĩthoma njenga rĩ, harĩ ihĩĩ ciahuhagĩra gĩkonyo. Kauma ũguo. Gĩkauma, no ndirikana ndikũmũgweta tondũ nĩahurũkire, no we arĩ na kĩigana tarĩ gatene. Gatene thĩ. Ahuhĩra nĩ kĩimbaga. Gĩkaimba, na gĩgacoka. Na tuonaga tarĩ mwago mũno tũkeyũria, kaĩ ithuĩ tũtarĩ na mĩkonyo ta ĩyo. Still nĩ ndũĩ nĩkĩ kĩu gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere ndagĩtarĩ. Ũgĩcokagia gĩkĩ kĩa mũkonyo wagĩrĩirwo nĩ Ũrorio kĩũria kĩrorio nĩ mama Nigel akoria, how long should the umbilical cord take to heal? Okay, so mũkonyo ũkoragwo wĩ connection ya mũtumia na mwana harĩa njogu-inĩ, na ũtinagio mwana aciarwo. Watinio nĩ hatigagwo na kanyamũ gakoragwo hau ũguo ka stamp, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ tũraiga handũ hau he hatheru, hatikagĩe kĩoro na kana mathugumo, tondũ mũkonyo ũkĩrĩ hakuhĩ na diaper. Na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhaiga he hatheru na tukahaka kĩrĩa tũhetwo nĩ ndagĩtarĩ. Kwĩ ndagĩtarĩ ũgũkũhe surgical spirit, na kwĩ ndagĩtarĩ ũgũkũhe gatawa kau getagwo chlorhexidine. Waheo ũgabuatĩrĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩguo mũkonyo ũcio ũhone, tondũ hau hatinio nĩ karonda na no gatũme mwana agĩe infection tũngĩaga kũharora wega. Mũkonyo wagĩrĩirwo kũgwa wiki 2 cigĩthira. Waga kũgwa, kwĩ amwe ma extend nginya wiki 3. Koguo ũngĩkorwo na concern mũkonyo kanyamũ kau gatinagwa on time, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ, kana nĩ ũrona kararuta maĩ kana mahira. Na njugaga harĩ atumia, wona kĩndũ gĩothe ũrona ti kĩega, nĩ wega kũria ndagĩtarĩ, kaba ũrie na ũkorwo maũndũ nĩ mega. Ũguo ndĩritũ arauga ũhoro wa gũkorwo mũkonyo nĩ ũraimba rĩ, gwĩ ciana cigĩagwo kĩndũ twĩtaga hernia. O nĩ hernia. Hernia. Hagakorwo hau nda-inĩ, hau mũkonyo-inĩ, kĩrĩa thingo cia nda citiahingire biũ, cigatiga karima. Na karima kau rĩ, kaingĩ nĩ gathiraga, gakoragwo ge kanini harĩ twana tũingĩ, na nĩ gathiraga. Twĩraga atumia meterere by around 3 to 4 years nĩ gathiraga. No ũngĩkona nĩ kanene kana nĩ ũrona nĩ karaimba na gatiracoka na thĩinĩ, nĩ wega, kana mwana nĩ arakĩrĩra kana nĩ aimbĩte nda, nĩ wega gũthiĩ gũkĩona ndagĩtarĩ nĩguo gakĩthondekwo, na gathondekagwo na kũhingwo, especially tũu tũnene ũguo arauga nĩ ahuhaga kĩndũ kĩnene ũguo, ĩyo yagĩrĩirwo kũhingwo na surgery. Ngũcia njaka tũraikĩria, no reke ngũhirie gĩkĩ atĩ kwĩna mwana waciarirwo na jaundice, na atĩ somehow marĩgĩtarĩ matiĩkĩre action. Aciari macokire atĩ kũmenya ũhoro ũcio thutha wa 2 weeks. Kĩndũ tũcokere twacoka. Nĩkĩ kĩu hihi? Nĩkĩo kĩũria kĩega. Atĩ hihi mwana arĩ nabatiĩ kũrekererio kuma thibitarĩ angĩkorwo ena gathĩna koneka, kana hihi nake mũciari ainũka rĩ, angĩona kaũndũ rĩ, nĩabatiĩ gũcokia mwana thĩinĩ wa thibitarĩ gwĩciria. Nĩ ciũria tũgũkorwo tũgĩcokia. Tũgĩcokereria, na no ũgũkorwo ũgĩtwĩra jaundice nĩ kĩĩ, ĩrehagwo nĩ kĩĩ, ndĩrĩmenya mwana wakwa ena jaundice atĩa na ĩrigitagwo atĩa. Santi sana. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩkĩo tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Nĩenda tũikĩrie, ririkana no ũkorwo ũkĩũria ciũria ciaku ndagĩtarĩ e gũkũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Ndagĩtarĩ no Elizabeth na Gĩkũyũ etagwo atĩa? Njeri. Ĩtagwo Njeri. No Elizabeth na Gĩkũyũ nĩ Ithabethi. Ithabethi e gũkũ nĩ akũmũcokeria ciũria He mũndũ ũyũ wetagwo Liz Dave. Elizabeth handũ ha gwĩta kairĩtu Elizabeth. Liz Dave. Liz Dave. Nĩ ithe. Akaithe etagwo Daudi. David. Daudi etagwo Dauti, Michael etagwo Mikaeli, Jason etagwo Jathani. Tũikĩrie coke kainda atarĩ kũnene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ngwĩraga Gakĩrema kana kĩgariũre. Wetereire mũraika ũrĩkũ oke akũbe kĩrĩa kĩa ũrĩmi. Ĩno nĩ mbembe. Tondũ ana tarĩ kĩraikũ. Gacaru uma tũthiĩ ngũtware ũthiĩ ũkone. Na ũthome atĩ warĩma na ũngĩ. Nĩ ta kũringa kĩongo kĩa ũkĩa na nyundo. Twenda kũmũnyita ũgeni show itũ ya Central Kenya National Show kũrĩa gwitũ Kabirũ-inĩ Nyĩrĩ. Show ĩkambĩrĩria tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgĩ nĩ mũtare, ũkai twĩyonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera, mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Nĩwona magĩthomithia kũrĩma irio cia ihinda inini atĩ tondũ mbura nĩ yanyihire rĩera rĩathũka na tũĩ tũnini tũtũmĩre wega. Koguo na rĩrĩa gũgũthuthua rĩ, mũndũ tokũgetha maĩ mau ahande nyeni. Na niĩ ndĩraugire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Njĩtagwo Cũrũ wa GP CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra kashi nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075 neo 011 34 54 075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Ngaria matwini na hanu ngene dipeji tukenjike gwako muhuko menyekana ni ndetiti tundu ndaiwe kuririo. Njĩtagwo Stanley Njoroge aka Kamũrigo. Ndakũnengera skiza ya rwĩmbo rwakwa rwa fair. Hihinya star 860 star 411 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno ndagĩtarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndarora mwena ũrĩa ũngĩ wa TikTok nĩ ndona mũndũ wĩtagwo The Martins arauga, mtoto wangu hasimami at 7 months, is it normal? Arenda mwana arũgame athikũ. Arauga mtoto wangu hasimami at 7 months. Kĩtũtheke hari. By the way, okay, ambire gũthiĩ rĩ. No nĩ he ũrĩa koyagwo ũkona ona koywo rĩ nĩ gekũrũgama nini gacoka agaikara. Ĩ ũrĩa koyagwo hagacoka karũgia magũrũ. Okay, mĩeri 7 mwana ndarĩ areka atĩ ararũgama. Okay, tũtiragũtheka mwĩroreri, nĩke tuge atĩrĩrĩ, ngwĩciragia nĩ mwana gũthiĩ, mwana anjagĩrĩria gũthiĩ ena mwaka. No ũguo wauga Michael, mwana wa mũrũgamia nĩ wagĩrĩirwo kũigua nĩ ara bear weight, nĩ aragũkinyanga haha wamũigĩrĩra ũguo nĩ ũraigua nĩ aragũkinyanga. Koguo ũngĩigua ndareka ũguo nĩ kũmaanisha ndarĩ na that strength. Koguo nĩ wega athiĩ arorwo. Na kĩũria ingĩkĩũria mũtumia ũcio nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ aikarĩte thĩ? Mũthuri ngwĩciria nĩ ithe aretwo Martin. Okay, mwana ũcio nĩ aikarĩte thĩ? Tondũ by mĩeri 7 tũretera tũ expect mwana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara thĩ. Harĩ ũndũ ingĩra mwĩroreri, he kabuku ũheagwo wathiĩ wohanda, mũtumia ohanda he kabuku aheagwo gaka thirikari nĩ ka rangi wa purple. Na ga private rĩ, no kau ga purple makoragwo moete magekĩra rĩtwa rĩao. Kabuku kau gakoragwo na ũrĩa mũtumia ohanda agĩrĩirwo gũkorwo na ũrĩa mwana agĩrĩirwo gũkorwo. He ka page ge hau ũguo gakuonagia mwana agĩrĩirwo gũikara na mĩeri igana, agĩrĩirwo kũthiĩ na mĩeri igana. No ũthiĩ ũrore wona mwana waku ciĩtaga milestones. Wona mwana waku ndara ndakinyĩtie milestones ũrĩa ciandĩkĩtwo hau, nĩ wega ũrehe mwana tũmuone onwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Ndona kiuga mwana nĩ araikara thĩ with support. Reke tuge 7 months with support nĩ mũcerere hanini, nĩ wega athiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ. Okay, ta tũcokie harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo mũkonyo. He ũretwo Sherry Paul akoria, kitovu ya mtoto 1 ya kutoa maji, shida ni gani? Mwana wa mwaka ũmwe. Mwana wa mwaka ũmwe mũkonyo nĩ mũhonu, koguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta maĩ. Koguo nĩ angĩkorwo nĩ ũraruta maĩ, reke tũke tuone kana nĩ wũimbo wĩ hau kana kwĩ kĩndũ kĩragĩtũma ũrute maĩ. Coke harĩa njamba ya wĩra ũkũrĩtie ũhoro wa jaundice. Ĩĩ, tũkũrĩtie there's a case here na wĩre aciari biũ ũndũ wĩ ndagĩtarĩ, tondũ kwĩna ciũria imwe matũragia rĩrĩa ũtarĩ kuo tũkaremwo, atĩ mwana rĩ agaciarwo, no rĩu aciari makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ndagĩtarĩ matiamwĩrire ena jaundice, nĩo monire mwana atĩ ena jaundice thutha wa ciumia 2. Gũthiaga atĩa? Why is it that kwĩragwo nĩ negligence ya thibitarĩ kana nĩ aciari? Ta tũthererie ecosystem, tondũ we ũyũ nĩguo wĩra waku wa oro mũthenya thĩinĩ wa thibitarĩ. Okay. Reke tuge this journey ya kuoha nda, gũciara, kũheo mwana na mwana gũkũbuatĩrĩrwo ĩkoragwo ya mũciari na mandagĩtarĩ. Mwana aciarwo no agĩe na kĩndũ twĩtaga jaundice. Jaundice nĩ mwĩrĩ wa mwana ũgakora wĩ yellow, na kaingĩ wonaga jaundice ĩyo yanjagĩrĩria maitho-inĩ na no ũmĩone gũkũ mwĩrĩ-inĩ kana nginya moko na magũrũ. Jaundice no yũke ihinda rĩothe, no yũke mũthenya wa mbere, no yũke mweri ũmwe, kana no yũke nginya mwana ena mĩeri 5. Koguo tũtingĩmenya yanjirie rĩ, nĩ kuga na nĩkĩo tugaga twĩraga aciari kwĩ kĩndũ twĩtaga danger signs, na nyongerere ĩyo nĩ advantage ĩmwe ya gũthiĩ kũherwo mwana thibitarĩ, tondũ waherwo mwana thibitarĩ, ndagĩtarĩ kana nurse nĩ akwĩraga maũndũ marĩa ũngĩona magũtũma ũke thibitarĩ, na ĩmwe yayo nĩ mwana gũkorwo ena jaundice kana gũkorwo ena yellow. Ũngĩona yellow, nĩ wega ũgathiĩ thibitarĩ. Wathiĩ thibitarĩ, harĩ ũrĩa tũroraga mwana ũcio, tũkamũthima, kana nginya ningĩ rĩngĩ kũrĩa gũtarĩ na indo cia gũthima, agahota kũrora jaundice ĩyo ĩkinyĩte ha, tondũ ciana nyingĩ ciaciarwo nĩ cikũgĩa na jaundice, no ĩndĩkoragwo ĩ nyingĩ ya kũrehe thĩna. Koguo harĩa thibitarĩ nĩ tũhotaga gũthima na tũgagũbuatĩrĩra, tũkamenya jaundice ĩno rĩ, nĩ ĩrĩa ya kawaida kana ĩrarehwo nĩ maũndũ mangĩ. Koguo nĩguo nĩkĩo tũ emphasize mwana aciarwo tũgakwĩra this danger signs, nĩguo waciona ũgoka thibitarĩ. Nĩ kĩndũ ũngĩona. Nĩ kĩndũ Na ningĩ nĩ ũngĩona. wega gũtarĩria atĩ jaundice nĩ ndũ. Nĩ yellow. Okay, jaundice nĩ kĩndũ gĩtagwo bilirubin ĩkoragwo ĩ igũrũ. Bilirubin yumaga na thakame yaku gũtuĩka destroyed. Ciana ciĩ ndarĩ nĩ cikoragwo na thakame nyingĩ. Ciaciarwo rĩ, thakame ĩyo nĩ ĩtuĩkaga, cituĩkaga red blood cells, nĩ cituĩkaga destroyed, cikaruta kĩndũ kĩu twĩtaga bilirubin. Bilirubin yaingĩha rĩ, nĩyo ĩtũmaga mwana akakorwo na yellow. Koguo yellow ĩyo rĩ, he kiwango ũrĩa tũthimaga tũkauga ĩno ti njũru, ĩno nĩ ĩrabatara gũthondekwo, na nĩ wonaga twana tũgĩkĩrwo light-inĩ, blue light. Ũkona he tũnyamũ mekĩragwo nĩguo ĩteithĩrĩrie kũnyihia bilirubin ĩyo, nĩguo yellow ĩyo ĩnyihe. Ũrĩa ingiuga about jaundice, especially jaundice ĩno ĩroka within the first few days, ĩkoragwo ĩ dangerous, tondũ ũrĩa ĩkaga, bilirubin yaingĩha mũno nĩ ĩthiaga brain-inĩ na ĩgatũma mwana ũcio akakorwo na damage to the brain. Koguo tũtingĩheana a blanket answer thaa ici, tondũ mwana ũrĩa ũgĩire jaundice at 2 weeks rĩ, agũkorwo very different na ũrĩa wagĩa jaundice at the first day. No rĩngĩ mwĩroreri, no ngwĩre harĩ maũndũ mangĩtũma wona ka jaundice kanini ũguo ũthiĩ ũteng'ere thibitarĩ. Angĩkorwo wanagĩa mwana akagĩa na jaundice na agathondekwo na light ĩyo thibitarĩ-inĩ, ũngĩkagĩa mwana ũngĩ wone nĩ agĩa ka yellow kau kana that jaundice, nĩ wega gũteng'era thibitarĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia woha nda na wĩna Thakame twĩtaga rhesus negative. Nĩ ũiguaga ndagĩtarĩ agĩkũria, "What is your blood group?" Na nĩ kĩndũ kĩmwe tũthimaga clinic ya mbere woka wohete nda, ũkerwo wĩ rĩngĩ blood group B positive. Koguo andũ arĩa makoragwo positive na kũrĩ andũ makoragwo me negative. Angĩkorwo wĩ rhesus negative, nĩ wega gũbuatĩrĩrwo wega nĩ thibitarĩ. Nĩ ngorete couples amwe, very rare, ũgakora mũtumia nĩ negative na mũthuri nĩ negative, but it is very rare. Aingĩ ũkoraga mũtumia nĩ negative na mũthuri nĩ positive. Koguo andũ acio nĩ harĩ nginya ndawa tũmaheaga mohete nda, nĩguo twakinya harĩa mwana nĩ aciarwo tũtigakorwo na yellow na tũtigakorwo na jaundice ĩrĩa ĩngĩ ĩtũmaga nginya twana twa atumia aya tũkue. Ĩkĩrĩa, sorry, YH. But STD no ĩtũme mwana akaume na jaundice? Yes, ici twĩtaga gonorrhea, syphilis, no citũme mwana aume ena jaundice, na nĩho tũgũcoka ku emphasize ha thibitarĩ wona ka discharge, wona karonda ũrona ti ka nginya STD cikoragwo ciĩ part ya kĩrĩa tũthimaga kliniki wathiĩ kliniki ya wohanda. Na ndori ũguo tondũ warĩ haha he mũndũ ũroria, "Is it possible to prevent newborn from STDs?" Nake ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, "Good morning Njenga, I am 6 months pregnant. I am getting a yellow discharge." Ndacoka akauga, "Very yellow discharge. What could be the problem?" Koguo nĩ tume clinic icio woka wohete ndarĩ harĩ maũndũ marĩa tũroraga, na maũndũ macio nĩ standard. Maũndũ macio mekĩrĩtwo nĩ tondũ nĩ tũmenyaga there are some of the severe diseases cingĩtũma mũtumia akorwo na thĩna ohete nda, kana kana kagĩe thĩna mawathe ma kwaga kũ-develop wega kana kũgĩa na infection. So wakoraga woka clinic nĩ tũthima indo ta syphilis, tũgathima HIV, tũgathima hepatitis B. The reason tũrathima maũndũ maya nĩguo okorwo nĩ tuona nĩ positive, tũkanjĩrĩria treatment, tondũ nginya andũ arĩa mena HIV magĩaga twana twega no with treatment. Okorwo nĩ syphilis ũcio nĩ tuona tũgathondeka nĩguo mwana agĩciarwo ndakanagie mũrimũ ũcio. Ũcio wauga nĩ aragĩa discharge ya yellow, nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ, tondũ angĩkorwo discharge nĩ yellow na nĩ ĩranunga, that is a sign hena infection, na nĩ wega tũmĩthondeke nĩguo ndĩgagĩkinye ku affect mwana. He phenomenon ndĩrona both on TikTok na haha thĩinĩ wa SMS itũ ya kĩndũ kĩretwo plastic teeth. Ũmwe akauga haha, ngona kauga mwana wake aharirwo nginya agĩkua nĩ ũndũ wa plastic teeth. Nake ũngĩ akauria, "Hi Mike, njũrĩrie ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga kana gakorwo na sorry, hi Njenga, sorry, sorry, mwana wake aciarirwo na. Hi Kimuri, Lydia from Othaya. Nilipata mtoto with plastic teeth. Will they end and have normal teeth?" Nake ũngĩ akauga atĩrĩ, "Please talk about plastic teeth. My daughter was born with plastic teeth. She is diarrheaing too much. I'm in and out of hospital." Plastic teeth nĩ kĩ? Nĩ wega nĩ kũrehe ũndũ ũcio, tondũ I think maũndũ manjĩrĩria gũthiĩ social media nĩ mathiaga mũno. Na nĩ kĩũria ngoretwo ngĩũrio mũno nĩ aciari a thikũ ici. Reke njuge ndirĩ expert wa maũndũ maya, maragio mũno nĩ dentist, but plastic teeth kana ũrĩa tugaga neonatal teeth, rĩmwe nĩ happenaga, but from my experience, andũ ũrĩa marauga plastic teeth na kĩrĩa ndĩrona harĩ twana ti plastic teeth, tondũ ĩyo neonatal teeth nĩ igego rĩmerete kuma ngamu-inĩ na nĩ rĩroneka nĩ nona ũrĩa igego rĩmeraga kawaida. Nĩ igego rĩmerete na rĩtikoragwo na thĩna, no wathiĩ wona ndagĩtarĩ wa magego nĩ agũkwĩra kana rĩrĩ nĩ rĩkũrutwo angĩkorwo nĩ rĩra disturb mwana rĩngĩ akĩonga, but gũtirĩ relationship ya plastic teeth na kũharwo. Na ũhoro ũcio uge twarĩrĩrie tũkiauga atĩrĩrĩ, teething harĩa igego Na mwana rĩanjĩrĩria araruta kuma magego. Kwanjĩrĩria kũruta magego. Ndĩraragia na mami akanjĩra ni ndaumire magego na mĩeri 4. Rĩu ngakĩrigwo, ndathoma njĩragwo magego maumaga na mĩeri 6, no akauga twana twake twaumire magego na mĩeri 4. Koguo tukauga kwĩ twana tumaga magego tene, by around 4 months no, agĩrĩ, no wone magego makiuma, no kaingĩ magego maumaga harĩa mĩeri 6, na kaingĩ madipendaga twana tũu tũngĩ twaku rĩ twaumire magego. Okorwo twaumire na mwaka, togo kana gaka gakũgĩa gakuma na mwaka, no rĩu gagĩkĩria mwaka rĩ, no gĩũke tũkĩone kana gũkĩrĩ na ũndũ mũũru. Magego matitũmaga ciana cigĩe na rugarĩ, magego matitũmaga ciana ciharwo, tondũ igego rĩkiuma rĩhe warora hau gum ĩno twĩtaga ĩno ya pink gum, nĩ ũkuona he red hanini, tondũ no menye igego nĩ rĩrauma. Mwana nĩ akũigua karuo kanini, nĩ ũkuona agĩthũa, na kaingĩ mwana akuoya kĩrĩa kĩ hakuhĩ nĩguo ethũe. Koguo kĩrĩa oya angĩkorwo kĩna gĩko, nĩkĩo mwana agĩaga na kũharwo, tondũ nĩ arĩa gĩko. No ndaraharwo tondũ magego nĩ marauma, ndaragĩa rugarĩ tondũ magego nĩ marauma. Waigua ruo tondũ igego nĩ rauma na hau he red, mwana no agĩe karugarĩ kanini, no ti rugarĩ wa atĩ tũrathima tũgakora 39, 40. That is not teething. Koguo nĩ tũtige kuga atĩ mwana kuma magego nĩ kũratũma aharwo, kana mwana kuma magego nĩ kũratũma agĩe na rugarĩ mũingĩ. No nĩ ethũaga. Nĩ ethũaga, na ingĩ ciana nyingĩ ciĩthũaga na indo icio cikagĩa gĩko. Kwĩna kĩndũ specifically hihi, tondũ nĩndonaga hihi ciana ũkona rĩngĩ no oe gataurũ amũthũe, kana abatiĩ gwĩka atĩa? Ndũĩ nĩ karethũa, ĩtiguo? Ndũĩ karatũma konganie kĩndũ kagĩe na gĩko, then gwĩthũa kũu na nĩwe gũthũa ũrĩa kwĩ kĩrĩa kwĩ mwago rĩ, kabatiĩ gwĩthũa nakĩ? Kana kabatiĩ gũthũo atĩa? Okay, gatibatiĩ gũthũo, tondũ we rĩ wathũa rĩ nĩ ũgũ cause kĩronda, tondũ we ũgũkorwo na hinya, wanyita? Gatiabatairwo gũthũo, no nĩ gakuoya kĩndũ nĩguo karĩe kaigue ta karethũa. Koguo rĩ, wona mwana nĩ arauma magego, etha kĩndũ gĩtheru ta no ũmũhe ta icungwa. Nona tondũ rĩngĩ ndingĩ ndũrenda kũmũhe kĩndũ gĩgũtũma nĩũiguaga ciana nĩ cicũkagwo akameria ĩkamũita. Koguo ũrenda kĩndũ ta icungwa, mwana ũcio arĩe icungwa athũe handũ hau ũguo, tondũ twamũtigĩra kĩndũ kĩna gĩko, and especially toys icio ũrona cigĩthondekwo atĩ ũkerwo ĩkĩre kĩna mwana nĩ akũhota gwĩthũa. Kaingĩ ũkoraga tũnyamũ tũu nĩ tũkũgĩa gĩko na mwana ũcio nĩ akũrĩa gĩko na rĩu akanjĩrĩria kũharwo. Tũtiagĩrĩirwo kũhaka kĩndũ. Nĩngoretwo ngĩona atumia na njuge nĩ a taũni, maũndũ mamwe ndeciragia ndiũĩ kana makĩhũragĩrwo thimũ nĩ cũcũ wao. Ũgakora andũ nĩ marahaka tũindo tũingĩ hau ũguo. Ũmenye handũ hau harauma igego tondũ he red nĩ kĩronda. Wahaka kĩndũ kĩngĩ introduce infection nginya gwĩ ciana cikinyaga nginya ICU. Nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ ahakire, nĩ athigithire kwanza ũiguaga angĩ nĩ herbs, magathiĩ magathigitha hau ũguo, hagakorwo hau nĩho haingĩria bacteria ĩka affect mwana ũru mũno. Koguo gũtirĩ Kanapĩ ndũngĩtũmĩra ta kanapĩ kana gel, he mũndũ ndona akiuga atĩ doctors give a certain gel during teething, does it help? Ti recommended gel ĩyo, no rĩmwe harĩ rĩngĩ mwana agũka ũkona gum ĩyo nĩ really inflamed na ũkona mwana ũcio ena distress, nĩkĩo ndawa icio cigĩthondeketwo cia gũteithĩrĩria ciana ta icio. Okay. Koguo ũrauga nĩ delayed milestone. Werĩ waumire magego na mĩeri 4, kũrĩ riuma na mwaka, kwĩ riuma na mwaka, no gakĩria mwaka ũka tũkarore, No tondũ gũtirĩ kwĩ kũndũ maũndũ ũngĩthiĩ athecwo. mangĩsababisha kwaga kuma magego na ihenya. No ndũngĩtwara mwana wĩre ndagĩtarĩ mwana nĩaikarire mũno? No ũke. Oh, review. Nĩ wega ĩ njugaga no menya the best doctor harĩ mwana na njĩra mwĩroreri thaa ici akoe mamu wa mũndũ. Mamu wa mũndũ nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mata ona ũngĩgathiĩ thibitarĩ wĩre ndagĩtarĩ na akũ dismiss na ũigue ta wĩ mamu wa mwana ca he kaũndũ gatarĩ kega, coka ho kana ũthiĩ wethe ndagĩtarĩ ũngĩ. Njugaga njĩraga atumia arĩa nyonaga mamu wa mwana mami witũ na matioĩ maũndũ maingĩ matũrerire atĩa. Gũtiarĩ TikTok, gũtiarĩ Google, gũtiarĩ Tokorwo AI. Makĩrĩtwo nĩ amanyina nao kana nĩ cũcũ? Nĩ With his makĩragwo nĩ knowledge macũcũ passed on. No that feeling ya mũtumia gũkorwo nĩ araigua mwana ũyũ ndarĩ na ndarathiĩ wega. Koguo tũtirauga wakorwo wona mwana nĩ acererwo kĩndũ ũkauga ndagĩtarĩ araugire no nginya akinyie mwaka kana ndagĩtarĩ araugire no nginya akinyie mĩaka ĩna, na toguo Martin atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atũndĩtire kana gake gatirarũgama. Nona no rĩngĩ athiĩ kwĩra ndagĩtarĩ ĩngĩ akamwĩra aca, mwana nĩ mũnini nĩ agũkinya. Waigua wanũti mwana he kĩndũ ũtarĩ comfortable nakĩo, nĩ wega ũgoka ũkoria. Kana rĩ karĩambĩrĩria gũkuruma rĩ? Kana ti tuothe tũkurumaga. Tondũ hena amwe njiguaga njenga atĩrĩrĩ, kana rĩ Mathiaga atĩ ũguo mũtumia nake. atĩ arugaga gacai ũrĩa mũndũ arugaga gũkũ, mwanake mũkora kĩona mwana nĩ oka na gĩciko. Atĩ gokĩrire gagĩthiĩ. Tageria gũteithĩrĩria aciari arĩa maragĩa ciana nĩ mwana hihi agũkuruma. Na rĩ agĩrĩirwo nĩ kũ kuma from what age? Okay, neke tuge milestones nĩ nyingĩ na tũtingĩhota gũciarĩrĩria haha, no neke twarĩrie ũhoro wa mwaka wa mbere. Kana gaciarwo gatiagĩrĩirwo gũkĩria mĩeri 4 gatarĩ kara support the neck. Koguo mwana aciarwo wonaga ngingo yake nĩ ĩrainama ũguo. Akinyia mĩeri 2 ũkona nĩ aranjĩria kũrũnga ngingo. By mĩeri 4 ngingo ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ĩrũngĩte wega. Kana gakinyia mĩeri 5 nĩ gakwanjĩria kwenda gũikara. Na rĩmwe nĩ nyonaga atumia magĩteng'eria twana mũno nĩguo tũikare thĩ. Mwana nĩguo ende gũikara nĩ ũkuona nginya we mwene nĩ arageria kwĩyoya. Ũgĩgacenjia nabĩ harĩa ũkanoti nĩ karanjĩria kwĩyoya ũguo. Kana wamũnyita ũmũnyitĩte moko-inĩ ũkanoti nĩ arenda gũikara thĩ. Ĩyo ĩgũka at around 5 months. Nĩguo by around 6 months turauga mwana ũyũ nĩ aikarĩte enyika kana with support. Koguo ndĩrenda atumia arĩa bado mwana wa mĩeri 6 nĩ ũramũ support ũkorwo atĩ nĩ ũramaka. Twana tũngĩ nĩ tũceragĩrwo na ũgoka nona nĩ tũrakinyia mĩeri 7. By the time rĩu garakinya mĩeri 8 na gatirĩ karaikara kenyika, rĩu nĩ tũranjĩria kũũria is there anything, any problem. Kuma hau nĩ gakwanjĩria kũkuruma twana tũmwe, ti tuothe. Tũmwe nĩ tũgũkuruma, tũmwe nĩ tũgũthiĩ na thutha ũguo, nona twana twĩkaga ũguo. Na tũmwe tũkarega kũkuruma. Rĩu nĩ gakwanjĩria kũrũgama. Gakinya harĩa mĩeri 10 nĩ gakwanjĩria kũrũgama na indo. Tũmwe nĩ tũceragĩrwo nginya tũgakinyia mwaka. Rĩngĩ wakwa mwaka nĩrĩo aranjĩria rĩu kũnyita metha ĩrĩa akarũgama. Rĩu rĩ, gũthiĩ rĩ, tũtikoragwo na thĩna nginya mwaka mwana akinyie mwaka na nuthu nĩguo tuge nĩ acererwo gũthiĩ. No rĩu ũguo tũratwarana tũkauga atĩrĩrĩ, kwĩ red flags tuonaga tũkauga mwana ũyũ nĩ aracererwo. Icio ndamũhe ciĩtagwo gross milestones. Kwĩ milestones ingĩ citwĩtire ta social, mwana ũcio nĩ aratheka, nĩ araigua, wagũthithia mũrango nĩ araigua, nĩ aramenya mamu wao, Nĩ karamenya andũ nĩ ao. kararia. Twana nĩ twaragia, nĩ Betha njũragia. kambagia kwaria rĩ? Kanjagĩrĩria kũrĩa kwaria gaciarwo, kana gaciarwo nĩ gakoragwo na inegene. Ũguo kang'ung'uaga hau. Rĩu tũmĩtaga cooing. Na nĩ important, angĩkorwo mwana ndarakuu below 6 months we are concerned. Angĩkorwo mwana ena mĩeri 6 na ndaratwara ngari ĩrĩa blue, we are concerned. Kũu nĩ kwaria. So there are other milestones. No tondũ kaingĩ rĩ, kaingĩ ĩrĩa nyonaga ĩ concern harĩ atumia rĩ, nĩ ĩno ya gũikara thĩ kũrũgama. Koguo ngũkwĩraga haha mwana nĩguo akinye gũcererwo kũrũgama, akoragwo aumĩte kũnene. Ũgakora rĩngĩ gũikara thĩ nĩ gwacereirwo, rĩngĩ kũrũgama na indo nĩ gwacereirwo, no tũtikorwo na ihenya, tũheaga mwana nginya mwaka na nuthu. Na harĩ maũndũ manjĩraga mwana ũyũ ti mũcerere. Kwĩ twana tũkoragwo na guoya. Nĩ karanyita Wakũgwa. indo, kagathiĩ kuma haha gagateng'era ũguo kanyitĩrĩra indo. Na kena mwaka na mĩaka 3. Tiga Na mĩeri gũteng'eria mwana. Ĩ, woka ici, twĩkĩraga twana. Nĩ cia bata. Wahota kũhũrithia, tũtiugaga tũtiendaga woka ta ndagĩtarĩ a ciana. Tigana na woka. Woka na unless nĩ kĩndũ mwana are support. Karĩa kaharũkagio thĩinĩ. Twauga mwana auma gũikara thĩ nĩ akuruma, the next thing nĩ kũrũgama na indo. Ona harĩa woya metha ũkarũgama. Koguo kwĩ woka cikoragwo ciimĩtĩte ũguo, nĩ kĩndũ ararũgama nakĩo. No kĩndũ ũrekĩra mwana hau ũguo, Ũramũ suspend, imagine mwana suspendetwo ũguo rĩ, akũ develop atĩa? Akiuma mahĩndĩ macio makũgĩa hinya atĩa? Gacoka akinya They are gekũrũgama. very dangerous, tondũ ũguo ona ũguo mwana aramove ũguo, angĩgeria gũthe cai ũguo No ahĩe. Aitĩkĩrwo. Koguo reke tuge nyamũ icio they are not recommended. Okay. Mwana nĩ akũrũgama, tiga kũmũteng'eria, nĩ akũrũgama na to nginya ahũthĩre woka. Haya, ĩra tũikĩrie. He wanengerirwo woka rĩu, athiaga na tiptoeing cia magũrũ, ngũcia nĩ Gũcũna kana thĩ. Woka yarĩ ĩ, rĩu athiaga na magũrũ ũguo mamũgeretie akinye. Ndarenda gũkinya for few minutes, acoka ningĩ gũthiĩ ũguo. Nĩkĩo mũtaciendaga hihi? Nĩkĩ tuge woka isuspendaga mwana, ĩkaruta gravity. The reason ũhotaga gũkinya ĩ tondũ nĩ kwĩna gravity. Koguo tũrenda kĩrĩa ũrahũthĩra nĩguo mwana athiĩ rĩ, nĩ kĩndũ kĩratũma mwana akinye thĩ, ona nĩguo muscles icio na mahĩndĩ macio magĩe hinya, ahote kwĩnyitĩrĩra. Okay. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Tũikĩrie coke kaigana karĩ kũnene. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Matu Town mwaragia nĩrĩ twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku, kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hi Njenga Nderito, that doctor has a true calling, so articulate and so motherly. She knows what she has been called for. Kudos. Maggie from Machakos County. Na arĩa mena kũrĩa upande wa pili wa studio marauga they agree. Betho rĩu ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, so it means ndagĩtarĩ abatiĩ kwaria ũguo aragia, ndagĩtarĩ wa twana rĩ abatiĩ gũkorwo akĩaria, nĩ mũthomithagio kwaria ũguo ũraria kana nĩ mũmbĩre wa mũndũ? Ti gũthomithio, no warĩkia cukuru ya mbere wathoma Oh, the first. Undergraduate, kaingĩ mũndũ nĩ amenyaga harĩa ũrafit, tondũ ũtwaragwo guothe. Rĩu he harĩ ndũ ũiguaga ngoro nĩ yaiganĩra. Ũkaigua hau. Pediatrician rĩu kana Njenga tũrona ũkaigua kĩu kĩratũ nĩ kĩingĩra. Ona he kĩũria kĩngĩ Njenga, ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta ndagĩtarĩ rĩngĩ harĩ accidents. Accidents and safety. Kana nĩ gatigwo Njenga nĩ mũtumia nĩ agatiga ũrĩrĩ, no karĩ stage ĩyo ya gũthiĩ, gakauma rĩngĩ gĩtanda igũrũ, gakagwa thĩ na ndamenya. Okay, nĩ gũtwĩra nginya hihi milestones ici cia rĩrĩ Nĩ kũrĩ indicators ta mũndũ angĩrora mwana wakwa nĩ autistic kana nĩ Down syndrome kana ena neurological problem? Ona ũhoro ũcio wa magego, ũkona mũtumia nĩ athiĩ, nĩ oka, nĩ anengera mwana karati ka mwana, tũgego nĩ tumire, nĩ anjia kũnimbo, ĩcoke mũite arũme ĩmũite, such kind of things. Ngwĩciria next nĩyo tũkwarĩrĩria, safety. Hi Mike, mtoto wangu ako 2 years na haongei. Nakĩo ũngĩ ndenda kũnyitithania ciũria icio kuga, hello Mike, mtoto wangu alichelewa na kila kitu. Ameanza kutembea na 2 years na 1 month, but still hajui kujiinua, but alikuwa na shida ya calcium. Akuga nitafanya nini ndio aweze kujiinua? Tukinyitithania icio cierĩ. Ũhoro wa milestones nĩ ũndũ very sensitive, tondũ reke tuge nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa tũmbĩte rĩ, ti maũndũ mothe mathiaga ũrĩa magĩrĩire. Kwĩ twana ũgũkora nĩ tũracererwo, na ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ kana gaku angĩkorwo nĩ kamwe ũrona nĩ gacereirwo, ngũcokerie thayũ, ngwĩre atĩrĩrĩ, ti maũndũ mothe mathiaga ũrĩa tũrenda, na tũrenda wona maũndũ macio ũgoka na ihenya. The reason tũrenda wanoti mwana nĩ aracererwo ũgoka na ihenya nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ mahotaga kũgirĩrĩrio tene, tondũ kana ndĩrenda ũkone tarĩ nĩ mũndũ ũra develop brain ĩrĩa nĩ ĩra develop, muscles icio nĩ ĩra develop. Koguo tũngĩũka twĩke maũndũ tene, no ũkore mwana ũcio ona wathe ũcio watiga, okonokorwo wathe ũcio ndũgũthira mũno, ũgakorwo nĩ tũrahota kũũhandle wega. Ta rĩu he atumia nyonaga nyendete mũno amwe, ũgakora kana kena ta kĩrĩa twĩtaga cerebral palsy, no ũgakora mũtumia ũcio arorete kana kau wega mũno, nĩ arabuatĩrĩra therapy erwo, nĩ arabuatĩrĩra nutritionist ũyũ ũrarauga, gwa kana kau gatirathiĩ, no nĩ kana karore wega mũno. Koguo gũka tene nĩ wega. Woga mwana ũcio ena mĩaka 2 na ndararia. He mũndũ ũretwo Cikũ na brother yake na mĩaka 2 ndararia. Koguo kwaria nĩ different. Tuga kana kanjagia kwariaga gaciarwo, koguo at least mwaka mwana wa mĩaka 2 tũra expect ena ciugo nyingĩ nginya ta 50, na nĩ arauga nĩ arahota kũ join ciana ciugo igĩrĩ. Koguo nĩ nĩ gũkwĩra mam cai, ndagũkwĩra mam he cai, no nĩ egũkwĩra mam cai. Nĩ ciugo iria kaiguaga mũkĩaria? Ĩni, that is it. Thank you. Nĩ ciugo iria maraigua tũkĩaria. Nĩguo ũ develop language no nginya ũigue, brain process nĩguo ũhote kwaria. Koguo nĩ kuonania ti ka deaf, nĩ karaigua. Koguo kũrĩ ciana wauga makoragwo matiraria tondũ nĩ deaf, no icio ũkoraga already mamu ao nĩ makoragwo mamenyete, tondũ tugire harĩa ge kanini rĩ, ona gakometio hau rĩ, wahinga mũrango na hinya nĩ ũkuona nĩ gacitũka. O gathitũka. Nĩ ũkũmenya kana kau nĩ karaigua. Kaigua ithe mũgambo. Gagĩkinya handũ ta mĩeri 7 already nĩ karamenya, wageta rĩtwa rĩake nĩ ũrona nĩ karakũrora. Koguo already nĩ ũkorwo ũmenyete kana Kamenyaga mũthee mwene nyũmba nĩ oka, nĩ koĩ ithe. Kamenya ithe, no mamenyaga mumu wao mbere. Oh. Tondũ nĩwe Airĩtu a aragĩtinda. wĩra, you know. Ye nĩ andũ arĩa maratinda nao. Koguo speech delay rĩ, no nginya ũke ũrorwo either nĩ ndagĩtarĩ wa ciana kana ũrĩa twĩtaga occupational therapist, akũrore akwĩre atĩrĩrĩ, is it delayed, nĩ ĩcereirwo kana ndĩcereirwo. Tũrore mwana ũyũ harĩ maũndũ mangĩ macereirwo, tumenye ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa brain kana nĩ ũndũ wa ũguo ndĩritũ arauga, the social surroundings. Rĩmwe ũkoraga mũtumia mararia Gĩkũyũ na mũthuri, akaria Gĩthweri na mũirĩtu wa wĩra, akarĩria mwana Gĩthũngũ, ũkarigwo mwana Kana kau ũyũ nĩ confused. Confused, three languages. So are we supposed to develop a language nĩ ũndũ wa mwana, atĩ ona tũkĩaria ũrĩa tũraria rĩ, nĩ tũraiga, nĩ tũraririkana atĩrĩ, ona ge harĩa rĩ, hena kamũgeni gũkũ, nĩ tũbatiĩ kwaria ũndũ tũraiguana tũrĩ ithuothe? Ndĩ mũnini mami witũ nĩ mamenyaga tweragwo ithuothe gũtirĩ kwaria Gĩthweri, Ona mũkwaria Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩguo kana gaka kaigue Gĩkũyũ gĩkĩ nginya kamenye. Nĩ mamenyaga anga mami witũ nĩ Ĩ moĩ TV maũndũ nĩ maingĩ. konaga. Rĩu TV icio rĩ, marona nginya tũ Chinese, arabu ũkaigua mwana waku akĩaria tũndũ. Atĩ gagĩchina hendererio kararia Kĩracia. Kwanjĩire ni hao ma. Nake ũrakora kararia kĩracia gakanina. Arabu ũguo tũra he mũtumia ũranjĩraga mũirĩtu wake nĩ kabirenge, rĩu nĩoyaga thimũ mũno na akahũra na ageka ici TikTok. Rĩu araigua mwana akĩaria maũndũ ataranyita. Kumbe kana gaka gatindaga na mũirĩtu ũyũ. Rĩu okorwo nĩ kĩbarua nĩ kanyitire kĩbarua, no we ndũraigua ũrĩa karauga. Ahũthĩra kana gagwĩka TikTok. Ĩhĩ, tiwe ũragĩtinda na thimũ na kĩhũra Makĩrĩ na na ũrĩa mwana. Ũguo na mene na mwana hau ũguo. Koguo ũkoraga maũndũ maingĩ ma speech gũcererwo rĩ, nĩ maũndũ tũngĩhota kũ modify. Ũguo ũrauga kuona TV nĩ mwĩrĩtwo na nĩ tũrauga mũno nginya social media tũkĩra andũ mwana ũnyihĩirie mĩeri 18 gũtirĩ kĩndũ aranyita, ona ndoĩ ona ngari TV-inĩ ĩyo nĩ ngari ĩrĩa onaga harĩa nja. Koguo that baby does not need the TV. They don't need the phones. Harĩ ka video ndĩratũmĩirwo karangenirie mũno, kara reke nduge karandakaririe mũno. Kana gacũngĩte getoro no kareka kara ũguo. Oh, yeah, Nĩ so thimũ. Nĩ thimũ. To gatindaga na thimũ. Twana tũtũ ũmenye brain ĩno nĩ hĩndĩ ĩra develop, koguo nĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ũratwara mwana na kũu mĩtĩ-inĩ akona nyamũ nĩguo a learn maũndũ. No wamũbundithia thimũ na TV, mwana ũcio nĩ wamwĩka disadvantage njũru mũno. Reke njũrie kĩũria tũrĩrie rika rĩrĩ rĩratũthikĩrĩria gũkũ ituo njenga aya mena gũkũ nja maratũigua. Mwana rĩ, ndagĩtarĩ, nĩrĩ agĩrĩire kwaga one gũkomwo nake? Gĩtiguo gũkomwo kuga atĩrĩrĩ, same room. Same room. Two, nyina agĩthamba ka mũthee. Eh? Nĩrĩ kana gaka kabatiĩ kweherio bedroom, either kwanyu kana kũrĩ arĩa maciaranĩirwo nao kana ona kũrĩ mũirĩtu wa wĩra? When is that time gakoragwo gakĩamũra ĩno nĩ njaga, ũyũ nĩ mũndũ wĩna nguo? Nĩrĩ? Wenda kũhũrithia na andũ mbeca Ĩ, ngĩ tondũ Ĩ, cokia tondũ wa rĩrĩ Yeah. megũkũ ũrakora ciana irara iria ingĩ ũrĩa ithe ahana na ikamũhe ũhoro kana ũrĩa nyina ahana. Atĩ kana ona rĩrĩ ona kaga rĩ nĩ kaigire memory-inĩ. Kaigire na gatiamenyaga nĩkĩ. Reke tuge ndauga nĩkĩ ũrenda kũhũrithania nĩ ngotwo ngĩaria na atumia ũhoro wa gũkoma na ciana ũrĩrĩ ũmwe. Ĩyo mbara nĩ tũkamĩrũa mũthenya ũngĩ, no ndwagĩrĩirwo gũkoma na mwana kuma waheo, from the first day. No rĩu cũcũ aitũ nĩ matigũkĩhũra mauge nĩ tũrate Okay, reke mwana. tũkiuga atĩ, okay, ĩno nĩ bedroom. So kabatiĩ gũkĩgĩa na coat yako kana a different room? No, not a different room. In fact, mwana gũkoma room different nao njĩre andũ aya magĩũkĩte gĩtaũni-inĩ mũno nĩ increaseaga risk ya kĩndũ twĩtaga sudden infant death, mwana gũkua tũtiramenya nĩkĩ gĩatũmire akue. So you want you to share a room, mũkorwo mwĩ room ĩmwe but not gĩtanda kĩmwe. Karĩthamio rĩ, rĩu no nginya ũgũcoke Ũcio kũthamia gũtwara. Rĩu twĩ rumu ĩmwe na kana kena cot for accessibility, nĩ ndĩigua nĩ gaitirwo nĩ geka atĩa. At what age njagĩrĩirwo rĩu nĩ mwana ũyũ nyanjie kũmũtwara, kũmũ wean off bedroom yakwa? Okay, neke tuge ciana o ũrĩa cirohĩga rĩ, kumia mĩaka 2 mwana nĩ anjagĩrĩria gũkũria ciũria. So at around 2 to 4 years they start asking you why. Na nayo ngĩririkana kana nĩ kanjagĩrĩria gũkũria why mam. Rĩu that is the time manjagĩrĩria kuona ai mam ndahana baba nanga baba nĩ acereirwo na you know when they start asking those questions, they are not supposed to be in your bedroom. Neke maume andũ rĩu nĩ manjĩria kuona no kana karĩa tũrauga gatigakome rumu ĩngĩ rĩ, nĩ kana less than one year. No four rĩ, we 4 years mwana ũyũ agĩthiĩte cukuru? Ĩni ũcio nĩ wa PP, APP1. Machimenya twana tũngĩ. Rĩu So tũmenyaga kabatiĩ gũthamio rĩ, room, bedroom? Nĩkĩ tuge at your own, gũtirĩ guideline ati ya kuga atĩrĩrĩ at this age mũthamie rumu, no mwana ũrĩa tũtarenda ndagakome rumu ĩngĩ nĩ mwana less than one year. Nĩ ũndũ wa surveillance ya Nĩ mũciari. ũndũ wa surveillance ya mũciari. Oh. Kumia hau rĩ, anjĩria kũhama kũhamia mwana. Mwana wakinyia mĩaka 2 ti mwana watiga kuonga. Andũ aingĩ thikũ ici tũrĩtwo tuongithie nginya mĩaka 4, no atumia thikũ ici matirongithia nginya mĩaka 4. 6 rĩ. By the way, marauga kũgeria mũno. Marauga atĩ mongwo nyondo ciao nĩ ikogwa, na tondũ aingĩ nĩ a rika rĩaku ndũkĩmarĩrie ndagĩtarĩ. Neke tuge neke ndĩmatete tondũ atumia rĩmwe mena challenges nyingĩ mũno, especially ũguo marathiĩ mawĩra-inĩ. No njuge ũhoro wa kuongithia mwana nĩ ũndũ important, na nĩ kĩbarũa ingĩenda mũndũ wothe wohete nda kana mũndũ wothe wĩna kana kanini erutĩre kĩbarũa kĩu na agaikara akĩaragĩria ndagĩtarĩ na nurse kũmũria, ona ndacoka wĩra rĩ, nĩ atĩa ingĩka mwana ũyũ athiĩ na mbere kuonga. Wongithia mwana kana wage kuongithia mwana, nyondo no igũcuha. Koguo ĩyo ti Nature no ĩgũ take its course. No ĩgũ take its Na course. matigatũmene nĩ ndagĩtarĩ tuwe oiga ndagĩtarĩ oiga. Ngwĩciria hena rĩrĩ, harĩ na njanjo ndiũĩ kana nĩ gwĩtwo na mũthenya ũngĩ kana karĩa rĩu ningĩ gaciarirwo rĩ, kuma mũthenya ũcio rĩ, nĩ ugire hena gakandi ĩtiguo maybe mwana nake hihi athecagwo atĩa, tondũ njiguaga ĩrĩa njenga ĩrwaga, ndiũĩ kana nĩ ĩgĩtũraga ndũ tũkĩrĩ akũrũ ithuĩ arĩa a mĩeri 9, njanjo icio nĩ itũraga? Njanjo cia mĩeri 9 ciĩho, na nĩ tũrongereire ya typhoid. Rĩu Ya nĩ typhoid. igĩrĩ. Ĩĩ. So ya mbere nĩ koima kuma mũthenya ũrĩa gaciarwo rĩ, gathecagwo ĩrĩkũ? O gaciarwo immediately, harĩa tugire gaciarwo nĩ kaheagwo njanjo igĩrĩ. Gakũheo polio na kaheo BCG. Polio ĩgiragĩrĩria, polio nĩ mũrimũ wa ũtũmaga andũ monje. Ĩĩ, magũrũ na Na BCG ĩgiragĩrĩria TB. Nĩ ĩrĩkũ gekũheo na kanua? Polio gakũheo na kanua, BCG agũthecwo guoko, tũthecagwo guoko kwa ũmotho Kenya. Rĩu gũkũ Ĩĩ. Arĩa tuonaga kĩronda haha. Aya karonda haha na gatibomaga immediately, gakarĩta ona no goke at 3 months. Okay. Ĩyo ĩngĩ ĩkũrũmĩrĩra nĩ ĩrĩkũ njanjo? O hau. Hatirĩ drops ndĩrona mwana arĩkĩrwo maitho aciarwo ũguo? O icio ti njanjo, nĩ ndawa, na icio nĩ advantage ĩrĩa rĩu ũrĩa tugire mwana gũciarĩrwo thibitarĩ. He mĩrimũ tuonaga magĩa ya maitho, koguo ndawa ĩyo twĩkĩraga rĩ, nĩ kũ prevent mĩrimũ ĩyo ya maitho. Okay, so Na kuma hau- ĩngĩ ĩthecagwo haha mwana aciarwo ĩtagwo vitamin K. He mũrimũ ũragaga ciana wa kura, mwana akaura nginya agakua. Kura thakame. Ĩĩ, tondũ vitamin K yao ĩkoragwo ĩ thĩ. Koguo mwana aciarwo nĩ aheagwo, nĩ ahakagwo ĩyo ndawa ya maitho na agathecwo ĩyo vitamin K, acoka akaheo njanjo icio twauga, polio na BCG, na nĩ ũgũkora private rĩmwe makĩongerera hepatitis B. Kuma hau Hepatitis, okay, sorry. Hepatitis B na wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Hepatitis nĩ mũrimũ wa ini. Oh. Ũtũmaga nginya andũ magĩe thĩna wa ini rĩgafail, nginya amwe makagĩa cancer. No ti to nginya iheo during birth. Nĩ ũrĩa rĩngĩ private ũkuona nĩ marongerera ĩno ĩngĩ iheagwo at 10 14, at 6 10 14 weeks. Okay, tũgere icio ingĩ nacio njonjo. Kumia hau rĩ, ũrenda tuge nĩ waheo mwana bahati mbaya rĩngĩ njĩra-inĩ kana mũciĩ, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ immediately nĩguo aheo njanjo ici, tondũ ĩno polio no nginya ĩheanwo within the first 2 weeks. Yakĩria wiki 2, mwana ũcio ndangĩheo. Kuma hau tũrenda mwana ũcio oke at 6 weeks nĩguo aheo njanjo, at 10 weeks and at 14. Na njĩre mwĩroreri, mwana aheo njanjo ya week 14, mũthiaga kũ? Atumia nĩ moraga, na tũrenda mwana ũyũ abuatĩrĩrwo kiro na kũraiha o mweri, nĩguo gathĩna gagĩũka rĩ, tũgakorwo nĩ twamenya, na ũgakorwo at least nĩ ũrakĩonana na nurse kana ndagĩtarĩ, ũkamũria ciũria icio ũratũria haha, nĩkĩ mwana wakwa ndaikarĩte thĩ. Those things tũcionaga angĩkorwo nĩ ũrabuatĩrĩra clinic yaku. Kumia hau tũgathiĩ njanjo ya mĩeri 6, vitamin A, ĩrĩa atumia aingĩ matiũkaga kũheo. Na vitamin A ĩrigagĩrĩria kũra maitho. Na kuma hau tũgathiĩ cindano ya mĩeri 9. Thikũ ici nĩ tuongereire typhoid, to cindano ya measles, no gũkora ũraheo cindano igĩrĩ, ĩyo ya typhoid na ya measles. Kumia hau rĩ, tũrenda ũke mwaka ũmwe nĩguo tũkũhe njanjo ya vitamin E. Ĩyo kaingĩ andũ matiũkaga. Wamahe kuma mweri wa 9 makarĩkia kũrĩa gĩcagi-inĩ, njiguaga makiuga, "Ah, nĩ wakinyia mĩeri 9, nĩ wanina njanjo citithirĩte." Kumia hau nĩ tũrenda every 6 months mwana agoka, tũkamũhe ndawa ya kũruta mĩnyoo, tũkamũhe vitamin E, na harĩa mwaka na nuthu rĩ, nĩ tũkamũcokerera cindano ĩno ya measles, na tũthiĩ na mbere na kũmũhe vitamin A every 6 months nginya akinyie mĩaka 5. Ndagĩtarĩ, ndagũthikĩrĩria ĩ, ndona ithuĩ anga twakũrire tu nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ warĩkia BCG na polio, kũu kũngĩ nĩ ũgũtirithio nĩ GV, tondũ GV ona ũngĩarĩirwo nĩ mũtwe wakagwo GV ũngĩekire atĩa? Nĩ rĩrĩa Mwana ũyũ aga kũheo njanjo ici kũrĩa macũngĩrĩra ma rĩu rĩrĩa arĩgimara atuĩke mũndũ mũgima, nĩ maũndũ marĩkũ egũkorana namo nyingĩ mũtũrĩre-inĩ wake? Reke tuge njanjo ici mostly nĩ cigiragĩrĩria mĩrimũ haha mũndũ e mũnini. Kũrĩ iria cikũheaga kĩndũ twĩtaga lifetime immunity, no ti nyingĩ. So tugire the target ya thirikari kana World Health Organization nĩ kũ increase survival ya mwana, na njanjo citeithagĩrĩria kũgirĩrĩria mwana gũkua kana kuonja nĩ mĩrimũ tũngĩhota kũgirĩrĩria. Njĩraga mũtumia atĩrĩrĩ, kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno na scientists nĩ mekĩte research makamenya kwĩ njanjo cingĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno, why not use them? Koguo njanjo ici nĩ cia kũgirĩrĩria mĩrimũ nĩguo mwana ndakagĩe na mĩrimũ ĩgũtũma ndakanatuĩke mũndũ mũgima na ndakarĩa aremwo nĩ kũ realize dreams ciake. Tũthiĩte ũguo twana ta tũgũtiriha. He kĩũria njũĩ ũhoro ũyũ wa negligence ya thibitarĩ ndĩgũtwaraga wega mũno, but kengũrie kĩũria gĩkĩ kauga, "Hello Mike and Nderitu, I have a very painful story. My daughter-in-law gave birth at Akeana Tigoni Level 5 Hospital. She ruptured during at about 11 in the morning. At 12:30 tukafika kwa hosi." Akauga huyu mtoto wangu alikaa na labor kwa 24 hours until the following day at 10 a.m. The baby did not cry. Today the baby has delayed speech. Why didn't the nurse recommend for CS after 6 hours of labor?" Na acoka akarĩkia na, "Can I sue the hospital?" Nĩ ndĩmwĩre nĩ sorry mũno because of And this is a level that 5, koguo nĩ experience. kũndũ gũkĩrĩ na nginya Oh, theatre. Tigoni nĩ level 5? Yes. Okay, reke tuge maũndũ maingĩ nĩ maaffectaga atumia makĩheo mwana and when they are in labor, na rĩmwe ũgakora nĩ maracererwo na harĩa labor ĩgĩtuĩka monitored harĩ harĩ kanyamũ tũcoraga kuonania kana labor nĩ ĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire kana ndĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Na nĩ I accept kwĩ challenges nyingĩ cira face our healthcare system, na tũtingĩkĩmenya harĩa maũndũ mathire ũru, no nĩ tuge a lot has been done, and especially after the devolution, nginya ũngĩrora statistics nĩ cirathiĩ cikĩnyiha, maũndũ maya nĩ marathiĩ makĩnyiha. Na ngakĩ encourage mandagĩtarĩ wenzangu tũkĩgerie gwĩka our best harĩ kũrigitĩra atumia, especially hĩndĩ ĩrĩa marakĩheo ciana. Nĩ twaria ũhoro wa njanjo. He njanjo especially andũ aya metagwo mũndũ ena kabeca kidogo auga, "Niĩ wakwa ndĩmũthecithagia baby friendly." Baby friendly nĩ kuga atĩa? Kwanja icio atĩ ona twana tũtirĩraga. Ehe, atĩ niĩ wakwa rĩ athecagwo baby friendly. Nĩ kũrĩ cindano ya baby friendly na ya kũrĩa kwa thirikari? Nĩ tũmeraga mawe baby friendly. So baby friendly nĩ kuga the vaccine no ĩyo, tondũ vaccine cithondekagwo kuma either virus kana bacteria, no yo ĩrathecwo mwana. Koguo harĩ kũtũma mwĩrĩ ũgĩe na thigari cia kũhũrana na mũrimũ ũcio nĩ the same mechanism. No ũgĩkoraga rĩrĩ ici baby friendly gacindano nĩ kanini, ũkona nĩ ra reduce ruo hanini. Koguo ti kuga kũheo njanjo cia thirikari nĩ njũru. Icio nĩ ĩhaha njega. Mũkainagĩra gakainĩrwo gakahenio gathecwo na gacindano kahana pini kau nĩko kanjega kau Ĩĩ, rĩu kaingĩ nĩwonaga nĩ tũndũ tũu nĩ tũtũmaga rĩngĩ mwana ndakagĩe na ruo rũingĩ. Na rĩngĩ ũgũkora baby friendly nĩ makoragwo na njanjo ingĩ ciongereirwo, tondũ ũkora rĩngĩ baby friendly maoya schedule ya rĩngĩ kũndũ a developed world. Koguo kwĩ njanjo ciongereirwo, no ngauga njanjo ici thirikari ĩheanĩte nĩ cionekanĩte nĩ ciragirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ, koguo mũndũ ndagakĩigue ũru ta akĩremwo nĩ kũrĩhĩra icio baby friendly. Nĩguo njĩka tũrĩkie na ningĩ nĩ ũtũrehe nginya namba yaku rĩ, homa, mahoma moru mũno maranyita ciana. He mwarimũ wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ, kwĩ njanjo ũngĩthenjithia mwana waku Tondũ rĩrĩ twana tũtũ njenga rĩ twĩ kĩrathi na tũrĩa tũngĩ, twana tũtũ rĩ twakuona na mbathi, ũgakora kabathi gaka rĩ hena mwana ũmwe mũrwaru. Tũrarĩa hamwe, twana nĩ twagũikara tũgĩceaga tũnyamũ ĩ. Kũrĩ njanjo ya influenza? Ah, nĩ kũrĩ njanjo ya influenza na ithuĩ twatindaga na tũkĩmira ndiũ nĩkĩ atumia matendete kĩmira. Ũrathiaga harĩa gĩcagi ũgakora twana tu Ĩ kĩo gĩgakinya nginya gũkũ matũ. Kũgĩa infection nĩ Twana kwega. Tũkoretwo twĩ tũtheru. Kũgĩa infection harĩ mwana nĩ kwega. He kĩndũ twĩtaga hygiene hypothesis, eh? Okay. Mwĩrĩ wagĩa infection nĩ ũkaririkana, memory. It's herd immunity. Nĩ ta herd immunity, nĩ harĩa ũra talk about a population. Okay. No turauga atĩrĩrĩ, waga kũgĩa mũrimũ rĩ, mwĩrĩ waku ũkamenya mũrimũ ũcio wĩha. Oh. Koguo okay, ndauga ũguo ndirauga ciana citũ cirware homa, no ndĩra encourage atumia atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndagaikara atarĩ na homa. Ũguo waiga he mbathi-inĩ, he harĩa cukuru nĩ akũgĩa homa, no nĩ tũrĩ njanjo ya influenza iheanagwo o mwaka. So kana gakinyia mĩeri 6 no kaheo njanjo ya influenza, gakũheo igĩrĩ 4 weeks apart, na kumia hau karĩheagwo once a year. Nĩ reducaga icio homa njũru, nona icio ciũkaga nginya cikagĩa mwana akagĩa na pneumonia nginya nĩ akomire thibitarĩ. Koguo nĩ reducaga, no ndikuga mwana ũyũ ndakũgĩa homa. Koguo nĩ ĩteithagia mwĩrĩ wa mwana gũkorwo nĩ arahota kũrũana na homa ĩno agĩa na agakĩaga gũtĩra cukuru, agakĩaga kũgĩa pneumonia. Ũguo no homa no karĩgĩa, no ũhoro ũcio nĩtũkarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ, tondũ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ũndũ wa mĩrĩre ya ciana. Indo tuona ndagĩka tũtinarĩkia, no no njũrie njenga, tondũ na ithuĩ tũcemanagia na andũ aingĩ rĩ, nĩ tũbatiĩ gũthecwo cindano ya influenza? Ndĩracimu mũtikinyĩtie mĩaka 65 na mũtirĩ high risk, tondũ mũgĩkĩrĩ gũkũ studio kaingĩ tũ encourage mũndũ wothe no athecwo, hatirĩ thĩna. Nĩ ta COVID, twaheire kila mũndũ. But rĩngĩ COVID bado ĩho. Who do we give COVID? Andũ arĩa high risk. Tũraria ũhoro wa twana less than 5 years, tũkaria ũhoro wa andũ akũrũ more than 65 years, na population iria ci at risk. Wĩ mũthigari, mũthiaga na kũu kũndũ, mũratuĩka exposed. Wĩ mũndũ ũraruta wĩra thibitarĩ-inĩ, wĩ exposed na mĩrimũ ĩno. Koguo nĩ wega kũgĩa na kũheo Koguo njanjo. ingĩdecide gũthecwo, thĩthecwo? No ũthecwo. Kana andũ arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩreducaga immunity, rĩngĩ wĩna diabetes, rĩngĩ wĩna HIV, andũ acio nĩ tũ encourageaga magagĩthecwo njanjo icio. Ũkiuga ũhoro ndagĩtarĩ, andũ mangĩkwenda? Ĩĩ, mũndũ ekuona kũ tũkĩrĩkia? Niĩ ngoragwo kũrĩa twĩtaga Utawala na Rwai, na ndĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Ciana taugire cikinyĩtie mĩaka 21. Nĩrongereirwo? Nĩ 18, no gũkĩrĩ arĩa maregagĩra harĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Na nĩ nyonaga nĩ njendete mũno kũthomithia atumia, tondũ nĩ njũĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio ĩta ĩta ĩtana happen, na ngagĩkorwo ngĩ stress mũno tugaga demystifying the myths, eh? Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ tũrabundithania kũrĩa na timo magĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbundithania. Okorwo wĩna kĩũria, nĩ wega kũria ndagĩtarĩ mbere ya ũrie mũndũ ũngĩ nĩguo nake akũhĩngĩce. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Elizabeth Jerry Mwangi, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 281 335. Tamĩge rĩngĩ, please. 0714 281 335. No ũhũrĩre thimũ kana no ũnyandĩkĩre harĩa WhatsApp Are you nĩguo on tũkaranĩria. Are you on Facebook kana ndũratonya kũ? Reke tũhũthĩre thimũ na WhatsApp. Na nĩ thimũ, ũhũre thimũ kũria kĩũria kana direction ya thibitarĩ. Ĩ, mũtigatũthĩnĩrie ndagĩtarĩ, tondũ nĩagoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩagoka nĩtũkakuga ũrĩa mũroigire. Aroma 12 kamwarĩ ga 10, Aroma 12:10 ĩroiga, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ. Hwainĩ njenga thĩinĩ wa kera tũgũkorwo twaria tweta ciana iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa universities, thĩinĩ wa TVET, mwana wothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaria wĩgiĩ artificial intelligence thĩinĩ wa Africa na kũrathiĩ atĩa na mbere. Ũkũbatara tu thimũ, okay, na internet. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Macio matũgũkorwo tũkĩaria hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Asante, asante. Manjia gũgũcaria. Ngatho nyingĩ mũno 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 inyuothe mwaikara mwakorwo mwĩ hamwe na ithuĩ, o ta ũrĩa ndagĩtarĩ auga, especially haha ha kwaria, mũirĩtu wa wĩra araria gĩthweri, we ũraria gĩkũyũ, ningĩ mũrarĩria mwana gĩkũyũ. He mũtumia ũrathekirie mũno aranjĩra, tũgĩcaria airĩtu a wĩra, caria airĩtu a wĩra at least maramenya gathũngũ kanini, angĩkorwo mũrenda kwarĩria mwana gĩthũngũ. Mwana wake arokire ahingũrĩte cati. Mũirĩtu wa wĩra aramwĩra shut your stomach. Tũikĩrie mũtindie thayũ. Ĩrire mwana, shut your stomach. Rĩu nĩ irono. Jehova Ngai amũrathime. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendiko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, Kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitana na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ wa kana kũrĩa ota mũtugo tũka haha nĩguo gũkũmenyithia marĩa marahanĩka kũrĩa thirikari-inĩ citũ cia matũra, tũkakũrehera atongoria o hamwe na ataaramu mataũkĩtwo nĩ maũndũ makonainie na thirikari cia matũra. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka kiumia gĩkĩ kũrĩa thirikari-inĩ citũ cia matũra, na nĩ maũndũ matiganĩte kuma kũrĩ thirikari nĩ ũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria na kuga atĩ thirikari cia kaunti iria ikoragwo ikĩhũthĩra mũtambo ũyũ ũretwo wa e-procurement. Nĩtũgũkorwo tũgĩtaũkwo ĩ hihi mũtambo ũyũ nĩ wa kĩ na nĩkĩ magavana makoretwo makĩhũrana naguo, kana nĩ wĩra ũtarakĩruta ĩ kana nĩ ũteti ũragĩkorwo ũkĩingĩrio hau. Na oho no tũgũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ aruti wĩra a UHC, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana mathĩna mao nĩ maragĩkorirwo makĩmũrĩkwo na maũndũ mangĩ marĩa marakĩhanĩka gũkũ kaunti-inĩ citũ itiganĩte. Ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya uge waku, nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni, na ningũnyite ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra arĩ ũmũthĩ nĩ wa kana toguo Kate akiuga na tũgũkorwo tũkĩrikĩra kũrĩa matũra-inĩ. Na gatagatĩ wa mau Kate agweta tũgũkorwo tũkĩrora ona tũkũrora hihi gũcerithĩrio gũkũ kwa kĩgĩna gĩa kaunti kũrahutia kaunti na njĩra ĩrĩkũ. Nĩndĩronire gavana wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Murang'a akiuga macerithĩirio rĩu mĩeri 3 matamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ. Hihi maũndũ maya mothe mahutio nĩ thirikari nene ĩrenda gũtiga hihi thirikari cia matũra itiraruta wĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere na mũtambo ũcio uga wa e-procurement marauga ndũraruta wĩra na makauga nĩ ũrũgamĩtie motungata maingĩ mũno kũrĩa matũra-inĩ. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ nguhĩ nĩyo 22488 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV na kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo wathiĩ no tũgwĩcemania kuo. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci na kũu matũra-inĩ kũrĩ na andĩki aitũ arĩa megũkorwo makĩhunja matũra matiganĩte nĩgetha magĩkĩoe uge waku na uge waku ũgĩtũkinyĩre tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Na taguo Ikua akiuga ũgĩtwandĩkĩra harĩa YouTube tũtarĩrie kũrĩa ũratwĩrorera wĩkũ, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũgĩkorwo ũgĩtwĩra uge waku kana kĩũria gĩaku. Na makĩria nĩ tũgũkorwo na ageni kuma kaunti itiganĩte, amwe nĩ atongoria athure, atongoria manakorwo hau, na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kũrĩ atongoria arĩa magũkorwo haha no ũkorwo ũgĩtwĩkĩra, nĩ tũgũkorwo tũkĩmoria nĩguo magĩkorwo magĩgũtarĩria kana nĩguo ũgĩkorwo ũgĩtaũkwo wega ciĩgiĩ mwĩgariũrĩre mwathanĩre o hamwe na ũrĩa kaunti citũ iragĩthiĩ na mbere. No mbere atũingĩrĩte ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, twambe tũhe Ikua mweke atwĩre ũrĩa kũrĩa maũndũ maregariũra bũrũri wĩ wothe. Na rĩu mwĩroreri ngoro ngĩkũnyita ũgeni tũkorwo tũkĩingĩra matũũra-inĩ na kũrora marĩa maragĩthiĩ na mbere, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ acerete mwena wa kwa Binzaro Kilifi kũrĩa kũhithũkĩtio mĩĩrĩ 34 kwa kahinda gaka. Icera-inĩ rĩake Kanja nĩ atarĩirie atĩ ciĩga cia mwĩrĩ makĩria ma 120 nĩ ihithũkĩtio hamwe na mĩĩrĩ ĩyo 34. Oho nĩ ahinyĩrĩirie atĩ maabithaa DCI no marathiĩ na mbere na ũthuthuria wa ikuũ ici na ekwĩrwo 11 nĩ maikĩtio ngono. From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody, from intelligence collection, the community, the leadership of the communities, and everybody else. We working together, we can be able to overcome this. But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Shakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together so that we can be able to overcome that. Tũgĩtigana na icio cia Binzaro nĩ atĩ kanjũ ya ngwatanĩro cia ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari igũrũ rĩa wongerereku wa mateta kũrĩ mbeũ njĩthĩ, makiuga nĩ manogetio nĩ ũhinga wa atongoria kuma atongoria a kĩũteti hamwe na atongoria a ndini. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũcemanio wa ũiguithania gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kuma ndini itiganĩte, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno mũthikabu Willibrod Gĩtogo augĩte mũcemanio ũyũ ũratongoria kwarĩrĩria andũ ethĩ gũkuruhanio na mathomo ma kĩrĩu kana mathomo ma kĩrĩra kĩogomu hamwe na mathĩna maingĩ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩracemania namo ta ũtongoria mũru. Akiuga aingĩ a mbeũ njĩthĩ nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro itarahingio. Bishop Willibrod Kĩgotho, mũikarĩri gĩtĩ wa ACK. With hypocritical leaders, whether they are politicians, whether they are religious leaders, whether they are community leaders, they want leaders that, you know, walk the talk. And that is why my call to the government is that we don't need more conversation. Kenya is full of conversations that have taken place, recommendations made, but they are not implemented. Corruption in the country is like cancer. It is affecting the entire population, from young people to old people, from in civil society, religious institutions and so forth. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe nĩ arekũĩrwo kũũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ mwena wa Njirũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na OCPD wa mwena ũcio nĩwe John Owuotha, borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Huyu jamaa tushaongea na yeye. Sasa hatukujua kama atarudi kufanyia kitendo kama hiyo. Na hii kitendo tunataka igome juu tunataka hawa serikali ni venye wako mbali na sisi. Wangekuwa karibu na sisi hata hii kitendo ingefanyika. All relationships are not the same, mpaka ikuwe na dukuduku, lakini tunasema kwamba watu waelewane tu. Ikifika kiwango sasa mpaka mtu auwe mwenzake, then watu wawachane, mtu aende zake. Ikitulizwa na wananchi, village elders, my chiefs, wazee na ikatae, then wawachane tu. Hane ngatho na icio nĩ imwe cia riboti iria tũrĩkĩtie gũcera matũũra-inĩ na gũgũcokanĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia we mũikari na mwĩroreri wa Inooro TV. Na ngwĩra gũkũ nĩkuo gũtaumagwo ũmũthĩ o ta ũrĩa twakorwo tũgĩtarĩria, tũkĩrĩ na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ megemainie na thirikari cia matũũra, na mũthenya wa kana tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we ũrĩ mũikari wa kaunti ici 47. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka na makĩria kũrĩa thirikari cia matũũra irauga nĩ irahinyĩrĩrio nĩ thirikari nene na maũndũ maingĩ matiganĩte. Ũmwe wa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa kũrakĩgĩire na mũtambo wa e-procurement, ũyũ nĩ wa thũgũrĩ cia thirikari, na makiuga nĩ marehererio mũtambo ũrĩa ũrĩa marahũthagĩra hau mbere wa IFMIS, nĩgetha rĩu gũkorwo mĩtambo na thũgũrĩ ciothe cia thirikari irĩkagĩrwo mĩtambo-inĩ. Oho nĩ tuonete thirikari cia matũũra cigĩcakaya nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna, kũrĩa marauga rĩrĩa kĩgĩna gĩacererwo Maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere nĩ marakorwo magĩtigwo na thutha, na arĩa maramũrĩkwo makĩria nĩ atongoria arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ici cia matũra kuma AMCA ũthiĩ nginya kũrĩ gavana, no nĩ marakiuga tio makoretwo magĩcerithĩria motungata nĩ thirikari nene rĩrĩa yacererwo nĩ kĩgĩna. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora, na nĩkĩo gĩtũmi mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ataaramu na oho tũrĩ na atongoria manakorwo hau kabere marĩ kuo mũthĩ ũyũ, na ingĩ mohĩgĩrĩire maũndũ megemainie na ũteti na mwathanĩre, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha tũrore nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere gũkũ matũra-inĩ. Na ũngĩnjĩtĩkĩria nĩtũgũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrona Kate nĩ ehandĩte cemba na ageni ake, nĩgetha Kate nake kuma hau oerere mwaro na tuoni gacĩra karĩa tũkũrũmĩrĩra nginyagia tabarĩra ĩno ĩrĩrĩkia au ĩkinya mũthia ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Ririkana nĩtũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri yaku, ciũria ciaku watwandĩkĩra nĩtũgũkorwo tũgĩcirũmĩrĩra. Kate, mwaro kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩ waku. Thengio mũno Ikua nĩ gũtũtereba na njĩra njega, na oho nĩ wagĩkorwo ũgĩtarĩria wega ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo akiuga nĩ tũrĩ na ageni matiganĩte arĩa mekinyĩtie gũkũ nĩguo gũgĩteithia tũhote gũtaũkwo o hamwe na kwarĩrĩria wega ciĩgiĩ wĩyathi wa thirikari cia matũra. Ĩyo nĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria tũrarongoreria ciĩgiĩ wĩyathi wa thirikari cia matũra, amu nĩ tũkoretwo tũkĩona ambunge kana kanjũ ya magavana kiumia gĩkĩ kwanjĩrĩria mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa kiumia nĩ makoretwo makĩyumĩria na kwaria makiuga atĩ he maũndũ marahinyĩrĩrio kana marathing'ĩrĩrio nĩ thirikari nene, ona thengia ĩkorwo o matiramenda. Kwa mũhiano nĩ mũbango wa e-procurement kũrĩa makoretwo makiuga nĩ mũbango mataretĩkĩrania naguo kana ihinda-inĩ rĩrĩ matiũiyũkĩtie, amu kũringana na ũndũ ũrakĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ona pilot kana mĩbango ĩrĩa ya kũgeria mũtambo ũyũ yatabanio kaunti-inĩ 3 ndwagĩkorirwo ũgĩkinyanĩra, na koguo marauga wona mũbango wa gĩkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa kaunti-inĩ ũtagacĩrĩte, maũndũ kana motungata nĩ magũkorwo magĩkururia kũrĩa kaunti-inĩ. Na oho nĩ tuonete kwĩna ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ciĩgiĩ aruti wĩra a UHC kana mũbango wa UHC, kũrĩa kaunti ikoretwo ikiuga angĩkorwo thirikari ndĩramarekereria na kĩgĩna matikũmenda, tondũ ona mathiĩ kũu magũthiĩ kũrũrũngana, ũndũ ũrĩa ũgũtiga thirikari cia kaunti na mathĩna marĩa thirikari nene ĩrageria kũrũĩra kana kweherera. Oho nĩ tũgũkorwo tũkĩrora wĩyathi wa thirikari cia kaunti guoka nĩ kũhagũra magavana. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ndereti ya kũhagũra gavana wa Nairobi, no ĩndĩ ĩragĩkorwo ĩgĩteanĩrio nĩ tũkũranio ĩ hihi MCA kwarĩrio nĩ ũndũ wagĩrĩire kana MCA magĩrĩirwo gũkorwo na wĩyathi wa gwĩka ũrĩa makwenda. No kũnjĩrĩria na haha nĩo tũkwanjĩrĩria ndereti itũ na mwena ũyũ mwĩroreri. Ndĩrĩ na ageni erĩ, ndĩrĩ haha kwĩ nani, ndĩrĩ na Paul Ngece wa Mbairĩ, ũcio nĩ chairman wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na oho nĩwe MCA wa kũrĩa Kĩbĩbĩri, nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria Kĩbĩbĩri kũhuana atĩa. Na oho nĩ tũrĩ na Honorable Stephen Ndisho, ũcio nake arĩ speaker kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na oho no akĩrĩ mũmbunge, nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria. No ihinda-inĩ rĩrĩ Ngece, tũkwanjĩrĩria nawe, ngeithia mwĩroreri na ũgĩtwĩre Kĩbĩbĩri kũhuana atĩa. Thank you, Kate. Njuge nakĩo kũgeithia andũ arĩa maheire wĩra, andũ a Kĩbĩbĩri, andũ a Nyandarua na Kenya handũ ya rũma. Iria tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndereti ya bata, tondũ ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Na no njuge o tũkĩanjĩrĩria atĩ ũndũ ũrĩa mwega wahanĩkire Kenya ĩno nĩ katiba ĩno ya 2010 Mwai wa Kibaki atũtigĩire, na ũhoro wa devolved unit, ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩguo ũngĩtũma tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra maitũ. Na no ngũgĩkĩongerera ciugo icio ingĩ o ta ũrĩa ndereti ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ, na nĩ ngũkena tondũ nginya speaker arĩ haha, twarĩ nake bunge ĩyo ĩngĩ, na nĩ ndakena gũkĩmuona. Asante. Thank you, young man. Nawe ngwe mweke ũkĩgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre maũndũ makoretwo atĩa, na makĩria kuona wanakorwo mũmbunge na oho wanakorwo speaker. Tũrakũngũagĩra mĩaka 15 ya gatiba na oho mĩaka 12 ya thirikari cia matũra. We kũringana nawe mwĩgariũrĩre wa thirikari cia matũra ũkoretwo atĩa? Thank you so much, madam. Wa mbere ngeithie na nĩ eroreri aitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya kũrĩa mũgĩkorwo mũrĩ, ndĩmwĩre ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo na Ngai witũ ũrĩa twĩhokete. Na ndĩrauga ũguo tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte bũrũri witũ, madam, Ndĩrona ta ciaca iratũtoria rĩu no twambatire kĩrĩma-inĩ kĩrĩa nĩ gĩa Sinai kana nĩ gĩa Kalivali nĩgetha tũcarie ũteithio kũu. Tondũ ũguo kuga niĩ ndakĩrĩ kuo hĩndĩ ya katiba ĩrĩa ya mbere, twĩna mũndũ wetagwo Daniel Arap Moi. Tũgĩcoka tũkĩrũĩra tũgĩe na katiba njerũ na tũkĩrũa mbara yarĩ nene mũno na tũkĩhota na tũramĩcerekeria mĩaka 15. Toguo kuga ũnjĩtĩkĩrie kwaria siasa na gũtuĩka ndĩ bishop. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa siasa, ti wa kanitha. Njuge atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria, madam, President Ruto, William Ruto ũyũ twĩ nake ũmũthĩ, andũ a Kenya tũtikariganĩrwo atĩ we ndendaga katiba ĩno, arĩ wa no ndamĩendaga. Kũrĩa niĩ ngũkora ũguo ngona ndamĩhete gĩtĩo. Na rĩu maũndũ macio marerwo ma e-procurement vis-a-vis IFMIS, na niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya IFMIS, na IFMIS rĩ, ndĩrarĩ speaker wa Kiambu, na IFMIS yarutaga wĩra perfectly well. Maũndũ mothe mekĩrwo kompiuta-inĩ ũguo, mekĩrwo mĩtambo-inĩ rĩ, ongorwo nĩ tenda, ongorwo nĩ marĩhi marenda kũrĩhwo matwarwo treasury, ĩrabindagwo wega, system ĩrathiaga wega, yakorwo nĩ correct ĩgacokia wega na thutha ĩkarĩha mbeca andũ arĩa marenda mbeca makarĩhwo. Ongorwo nĩ counties, mbeca igoka kũringana na ũrĩa iallocatĩtwo every vote, gũgoka mbeca cia development itarĩ na thĩna, gũgoka mbeca cia recurrent expenditure, aruti a wĩra makarĩhwo na maũndũ marĩa mangĩ marakĩthwo ta maĩ na thitima magekwo. It was very smooth, kũrathiaga wega mũno. Rĩu rĩ, twacoka kuga atĩ ningĩ he kĩũndũ kĩngĩ ningĩ gĩoka kĩretwo e-procurement. E-procurement rĩ, thĩinĩ wa mentality rĩ, there's no difference between e-procurement na IFMIS. Actually, it's the same thing. No he ũndũ ĩrathogwo ĩkakũruta wĩra ta IFMIS. Ũkaigua he county ĩtarĩ ĩra receive mbeca 3 months ta Murang'a, ona ingĩ ina kũu kũraihu nĩ kũrĩa matirĩ mararia. Rĩu niĩ ndakirwo ũguo ndĩ Stephen Disho, mũndũ wa ciaca cia tene, nguga atĩrĩrĩ, nyamũ ici cia i katiba-inĩ ĩno ya ũmũthĩ rĩ, ingĩruta wĩra atĩa angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri first of all nĩ abingaga katiba ĩno ndĩgakorwo ĩkuo? Koguo rĩ, we rĩ, nĩ wa kũmĩhũra njeki na kũmĩhũra kũmĩkĩra breki nĩgetha ndĩkarute wĩra, maybe nĩgetha ĩteanĩrio hihi gwa kwĩngĩ. Na nĩ njũĩ nĩ marauga, ona nĩ mararĩtie makoiga atĩrĩrĩ, nĩ mekwenda katiba ĩngĩ yandĩkwo ya kuga atĩ president ndarĩ na term, gũthengia term ya president. Kuo maũndũ maya mekuo ũmũthĩ, andũ aitũ, niĩ ndamarora na maitho ma kĩsiasa ngona tũkĩhũra nduma. No ngacoka iga atĩrĩ, na ithuĩ nĩ tũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ tũiguaga na tũteithagia na atũteithie. Kuma hĩndĩ ya independence nĩ kũrĩ athuri arĩa marĩ mbere itũ, a maithe maitũ arĩa marũire wĩyathi hĩndĩ ya Mau Mau, na nĩ mahoyaga ihoya rĩmwe makoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ Ngai twathiĩ mbara ĩno mũtitũ na twathiĩ kũrũa na mũthũngũ wĩna mĩcinga na matharaita manene mũno gũtũkĩra. Koguo Ngai nĩwe twanengera mbara ĩno, tũngĩkahotana Ngai witũ nĩwe wahotana, tũngĩkahotwo Mwathani nĩwe wahotwo. Na tondũ nĩ tũĩ we Ngai ndũhotagwo rĩ, nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩ twahotanirwo kana tũtiahotanirwo 1963? Nĩ twahotanirwo. Ona ĩno ngwenda kũiguithia andũ aitũ othe handũ mwarũma, makĩria inyuĩ andũ a kĩrĩma na ithuĩ tũrahũrwo ndurumeni, Ngai witũ nĩwe gũtũhotanĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nyume hau tondũ ndikoragwo twoka maũndũ macio. Ithuĩ andũ a Kiambu tũtiroima Mount Kenya. Ũrĩa ũkwenda kuma ĩ, we nĩ ime atũti no ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũra. No Mount Kenya, atongoria Mount Kenya tũrakĩona is ours and nobody can tunyara us. Atongoria amwe tũrakĩona makiuga matirenda gũikara Mount Kenya. Ũrĩa ũtekwenda gũikara rĩ, atakĩ mũndũ mũgire na katiba. By the way, katiba ĩyo twĩ nayo yugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wa Kenya ena uhuru na wĩyathi wa gũsetũra harĩa hothe angĩenda thĩinĩ wa mĩhaka yothe ya Kenya. Koguo mũndũ angĩigua nĩ anogio nĩ Kiambu ta Kĩmaini wa Icũng'wa rĩ, ndathiĩ Lamu kana Turukana Thengiũ, kana thengiũ. agĩthiĩ Burgut. No ithuĩ atũti Atũtige. Ah, thank you bwana Ndisho, ntaigua uge waku. Ah, ngice ngwenda tuke kuri we. Twaigua Ndisho agĩtwĩra we hĩndĩ ĩrĩa marĩ ho IFMIS nĩ arutaga wĩra, koguo ndarona gĩtũmi gĩa gũcenjia mũtambo ũyũ. We tondũ wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, nona ta hena gĩtũmi gĩa gũcenjia mũtambo ũyũ gũthiĩ nginya e-procurement na nĩ ũgũkorwo na ũguni? O ta ũrĩa bwana Ndisho akwĩra, nĩ atĩ kiugo e-procurement rĩ, tũrathiĩ platform ya digital na tũrarĩ ya digital. Maũndũ marĩa marathiĩrĩrĩra rĩu thaa ici nĩ kĩndũ gĩtagwo confusion, na confusion ĩno ĩyerekeirio kũbora mbeca cia akenya. Ta rĩu kwa mũhiano, ngũhe mũhuano wa kĩndũ gĩgwĩtwo SHA. Kũratuĩkire NHIF ti njega, ĩracenjio rĩtwa. Ona tũtaninĩte ihinda inene rĩ, mbeca cia SHA ndũrakĩigua nĩ irorire. Koguo nĩ NHIF kiugo kĩarĩ kĩũru rĩtwa ĩ kana nĩ SHA? Point nĩ ĩno, na nĩ tũmenyete ũrĩa kaunti irainio gĩcandĩ. Nĩ kwĩna ũhũthĩri mũru wa mbeca kuma national. Mamenya gũtirĩ mbeca rĩ, mararehe kĩũndũ gĩa kuga atĩrĩrĩ, reke tũcenjie kaũndũ gaka. Gĩthũngũ kĩega nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũ buy time. Mara buy time nĩguo mbeca ikorwo cioneka, no maka cause kĩũndũ kaunti ĩkaigwo busy na kĩũndũ, tuge nĩ hot air. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, e-procurement ĩno ũraigua ĩgĩthio rĩ, niĩ nĩ njarĩtie na officers arĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ya procurement, na maranjĩra atĩrĩrĩ, ona nginya training rĩ, matirĩ mathiĩ gũtũrĩinwo, matiũĩ nĩ kĩĩ maraiguĩra o gũkũ mĩtambo-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna system o mũthenya o mũthenya, so nĩ erwo ĩno ti njega. Watho wa procurement wokire 2015 na ũkoretwo ũkĩapuraywo unevenly. Ũrakora atĩrĩrĩ, kũrĩ o andũ thĩinĩ wa nginya twĩna watho ũcio rĩ, kũrĩ o andũ matakoretwo makĩbuata sheria ĩyo. Kaunti ici ona parastato na kĩ makoretwo magĩtũmĩrwo manyuo hau kabere. So rĩu haha harenda kwĩrwo ningĩ, nĩ ta campaign ĩrekwo atĩ tũrenda rĩu othe meke guo. No niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, harĩa njikarĩte no corruption ĩrenda kũdevolve, tondũ e-procurement ĩno yoka rĩ, tũgũcoka tũthiĩ nginya levels icio ingĩ citũ. Ta rĩu mathibitarĩ no tũkũkĩaria tondũ tũkĩrĩ na FIF na nĩ tũrakiuga procurement ĩkĩrwo hau dispensary, na ĩtige gũcentralize, ĩkĩrwo hau. Na e-procurement no rĩtwa, no hatirĩ ũndũ tofauti. IFMIS ũrĩa ĩrarutaga wĩra rĩ, korwo nĩyo ĩra strengthenerwo, tũtigĩrĩre sector ciothe na arĩa marathiĩ manyuo rĩu nĩ mathire thĩinĩ wa IFMIS rĩ, ũhoro ũcio ũngĩrĩ mwega na no upgrade ĩgĩkagwo na ndĩgĩkoragwo ĩ expensive. No ĩndĩ tondũ nĩ tũrakĩenda, tondũ Kenya nĩ kũronekana ta kwĩna mbeca nyingĩ mũno cia kwananga rĩ, na nĩcio icio ciragĩtwo nĩ cia bottom up rĩ, rĩu ũgakĩona no magakĩanjia ũndũ nĩguo ikĩrũmarũmĩrwo hau. Na ngĩrĩkĩrĩria hau nĩ atĩrĩrĩ, mbeca rĩu nĩ heo na ũrĩa iraiywo, citiraiywo ta tene. Ta rĩu SHA, tondũ tũkĩrĩ thibitarĩ na nĩ tũkũhutia hau tondũ nĩ hega andũ manyite. Ta rĩu SHA ĩratuĩkire andũ marĩhage mwaka, wakorwo ũrarĩha 300, ũkarĩha ciothe. Ũkarĩha ciothe o rĩmwe. Na wathiĩ rĩu woria administrators a mathibitarĩ, marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrathiĩ na tũgakĩrĩimu, twakĩrĩimu mbeca ici rĩ, rĩu thirikari rĩ nĩ ĩrethire andũ arĩa mekũrehe rĩu macini thĩinĩ wa thibitarĩ. Nguoya macini ĩmwe ta macini ĩno ĩgwĩtwo scan, CT scan. CT scan rĩ, mũrwaru ararĩhĩrwo 6,900. Mbeca icio nĩ ikuma na nĩ ikũrĩhwo nĩ SHA, no haha hena kambuni ya mũndũ kĩũmbe, na nĩho mbia iraumĩra. Rĩu andũ a Kenya manyite harĩa mbia iraumĩra. Mwene Rĩu mũtambo ũyũ kana Mũtambo ũyũ nĩguo thirikari ĩrahũrĩra marebe, national government, nekera county no nginya maris mũtambo ũrĩkũ ũyũ. Mũrwaru nĩ arĩhio 6900. Aya marehete mũtambo ũyũ rĩ, mekuoya ciringi 6000, thibitarĩ ĩratigĩrwo ciringi 900. So 6000 rĩ, we rĩu ndũrĩhota gũcoka gũbuata nũ ũrarĩa mbeca ici na kũu. Koguo SHA ĩkĩrĩha nĩ ĩrarĩhĩra mũndũ, no mbeca icio cigũcoka kũrĩ andũ kĩũmbe. Ĩyo rĩu nĩ Kenya ĩrĩa tũrĩ na kĩrĩa tũngĩka ithuĩ no kwĩra andũ na manyite ũrĩa rĩu kũrathiĩ. Na koguo mbeca ũrĩa irarutwo rĩ, cirarutwo na maũndũ maya rĩu ũraigua confusion ĩno, e-procurement, rĩu reke tũrehe macini cia NEP twĩke ũguo na bũrũri witũ rĩ, hau rĩu nĩho ũkinyĩte. Na tondũ ũkĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ, aikari nĩ metĩkĩrĩte kũrĩhaga mwaka mũgima, tondũ mũbango ũyũ ũkĩendio warĩ ũthiĩ ta NHIF kũrĩa mũndũ wagĩrĩirwo kũrĩhaga o mweri o mweri, no rĩu gũkinyĩte gũgacenjio nĩguo andũ nĩ makĩkorirwo magĩtarĩrio kana makĩmenyithio kwĩna ngũrani ĩyo. Bwana Ndicũ augire atĩrĩrĩ, gatiba ĩrĩa ĩkuo rĩ, ũrĩa wĩhokeirwo kũ implement rĩ, ndetĩkanĩtie nayo, na nĩkĩo rĩu ũraigua ũhoro wĩgiĩ public participation, tondũ ũhoro wĩgiĩ SHA rĩ, wokĩte nĩ ũndũ wa akenya. Koguo nginya ũhoro wĩgiĩ public participation kũrio nĩ tũbatiĩ kũrĩha, tũcirĩhe mwaka kana tũcirĩhe mweri kana nuthu mweri rĩ, kĩũria kĩu gĩtiokĩte. Na koguo maũndũ marĩa marekĩka rĩ, nĩ kũbocwo marabocwo meke. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrona ta andũ mekũhota? Ona nĩ makorwo na wendi mwega, ona nĩ makorwo na wendi mwega, thaa ici tũgwĩka ithabu ihũthũ mũno, rĩa mũndũ ũrarĩha ciringi 500, 500 ũhũre maita na 12, icio nĩ 6000. Ena mwana egũtwaraga cukuru na nĩ erwo arĩhe SHA, ekuga atĩrĩrĩ, ngũtwara mwana cukuru tondũ onakuo gũtikĩrĩ na ũhoro wa kwaga kũrĩha, kaba tũkue nĩ mũrimũ. Koguo at the end of the day kĩrĩa kĩrĩhanĩka rĩ, nĩ gũgũkorwo na ikuũ nyingĩ mũno, na nĩ tũkwenda twĩkĩrwo rĩu kumania rĩu haha gũthiĩ na mbere mortality rate, tuone figures, tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ mekuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota kuona 6000 o hamwe, tondũ andũ arĩa me Kenya rĩ, andũ arĩa me Kenya marahota nginya kwĩhũnia, kũigĩrĩra irio, tiga rĩu kũrĩha SHA, kũigĩrĩra irio metha-inĩ rĩ, hau nĩho debate ĩrĩ. Makĩria ma mirioni ta 20 matihotaga kwĩigĩra, kũrehe irio metha-inĩ, leave alone gũthiĩ gũkorwo makĩrĩha SHA. Na koguo rĩ, kĩrĩa gĩkĩkĩte rĩ, nĩ atĩ andũ mekũhinyĩrĩrĩka na megũthiĩ makuĩte o kahora. Na rĩngĩ ona andũ arĩa marehoka maũndũ rĩ, thĩinĩ wa Kenya rĩ, ũkore gũtirĩ, tondũ mũbango ũyũ rĩ, ona woka rĩ, no ũngĩrageririe gũthaĩrĩra andũ aya na kũrĩa tumĩte. Na angĩkorwo thirikari nĩ ĩrauga economy nĩ nditũ mũno rĩ, nĩ ĩrabatara kũmenya mũndũ ũcio ũratwarĩra maũndũ mau nowe ũhinyĩrĩirio nĩ economy ĩyo na nowe mũrĩhi wa igoti. Haya, thank you, thank you bwana Ndicũ. Na tugi bwana Ngeca, na tũgĩthiĩ kũrĩ we Ndicũ, no tũtarĩrie hihi we kũringana nawe woni waku wĩgiĩ ũrĩa rũhonge rwa ũgima rwa mwĩrĩ rũratwarithio gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ he hĩndĩ rwakĩgacĩrĩte, no ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte, kũrĩa ona makaunti nĩ tũkoretwo tũkĩona aruti a wĩra makĩrũrũngana, kũmwe ũkaigua gũtirĩ ndawa. Rĩu nĩ ũrakĩona mũtambo ũyũ ningĩ ũrerĩkana woka nũ ũkorwo ũkĩhinyĩrĩria andũ ona makĩria na makĩria SHA nĩ tuonete gũkĩrĩkana nĩ gũkorwo ungumania nĩ ũragĩtabanio. We kũringana nawe rũhonge rũrũ rũratwarithia atĩa na mbere? Thank you so much again, madam. Rĩu ngwĩciria ithuĩ andũ a Kenya, na ndĩrona andũ aingĩ mũno maratũrorera, marakĩnjĩra maũndũ maingĩ na nĩ marakena nĩ show ĩno. Ta mwanake mũrata wetagwo David Ng'ang'a kuma kũrĩa Gĩthũngũri, mwanake mũnyinyi Ng'ang'a, na andũ acio mũrakĩona, thank you very much, na thĩka gwitũ, asanteni sana. Rĩu rĩ, no ũrigwo atĩrĩrĩ, 2022, mwaka wa 2022 nĩguo warĩ mwaka wa gĩthurano. System ciothe iria ciarĩ bũrũri ũyũ nĩ ciarutaga wĩra, all of them. Gũtirĩ system yabataraga gwĩkwo marekebisho, kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ cukuru, Kana nĩ barabara, kana nĩ system cia thitima na maĩ, gũtirĩ system ĩtarutaga wĩra perfectly, including thibitarĩ na nyamũ yetagwo NHIF ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtiriti andũ bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ya Moi, Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru. NHIF was working, ĩrarutaga wĩra wega mũno. Mũndũ provided nĩ warĩha, wathiĩ waneana kandi yaku, ũgathondekwo wega, ũkarĩhĩrwo, ũkainũka. Bata wa kũmĩcenjia kũrehe SHA warĩ kĩ? Kĩndũ kĩraruta wĩra. Kĩrĩa gĩcenjagio rĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna hitirabu na kĩndũ kĩrĩa gĩtararuta wĩra, kĩu nĩkĩo gĩcenjagio. Okay, okorwo nĩ thukuru, mbeca cia mathukuru rĩ, capitation ya thukuru, universities, HELB system, icio ciarutaga wĩra wega mũno. No twende mũthenya ũmwe President William Ruto agatwĩra atĩrĩrĩ, system ici, Mr President, wakorire ikĩruta wĩra, ũgĩcenjia rĩ, wacenjirie nĩkĩ? Hihi ndagĩkĩiguo nĩ rĩamwe na Gĩkũyũ, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marakĩmuonera na nĩ mekũmũtabutĩra. Tũriai president witũ atĩrĩrĩ, system ya thibitarĩ rĩ, acenjirie nĩkĩ? Na gũtirĩ thibitarĩ ĩtarĩ gũtirĩ mũndũ ũtathondekagwo from level 1, level 2, level 3, level 4 ona level 6. Gũtirĩ mũndũ wathiaga thibitarĩ akagĩa na gathĩna. No akiugaga atĩ ararehe SHA ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ungumania ũrĩa wang'etheire NHIF. Rĩu rĩ, nĩma NHIF yarĩ na ungumania, na to yarĩ na ungumania rĩ, ona ĩna ungumania rĩ, na ungumania nĩ kĩndũ kĩũru mũno kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ. Ona NHIF ĩna ungumania, na nĩma nĩyaiyagwo mũno, na nĩoĩ nĩoĩ arutwo nĩamenyaga ũrĩa areka, no kaba ĩyo yakĩiyaga andũ makaiywo na magathondekwo ĩ, gũkĩra no akĩreire ya SHA ĩraiywo ta NHS, NHIF na andũ matirathondekwo. Ona kaba ũkiuga atĩrĩrĩ, kaba mũici ũkĩũĩ, kana ona ũtuĩka he thimo ĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ kaba ngoma ũĩ gũkĩra mũraika ũtoĩ. No nĩ ngamĩra atĩrĩrĩ, ona kaba mũraika ũtoĩ gũkĩra ngoma ũĩ, tondũ ngoma no ngo no ngoma. Ona kaba niĩ mũraika wĩtagwo Mikaeli niĩ ndimũĩ, no kaba mũraika ito ũkĩra ngoma ũĩ. So tũgakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka bũrũri witũ rĩ, ta rĩu andũ acio rĩu magĩtwo State House kuma kũndũ na kũndũ, marahũthĩra billions and billions of money kũheo ngiri icio, ngiri icio mũraigua 10, 10, 10, 10. Arĩa anene ao marakua mũndũ ta mirioni 2, 3, 4. Okay, mbeca icio ũngĩyũria atĩrĩrĩ, kĩitangĩkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ fulani ithirĩhĩre andũ cai icio kana irĩhĩre andũ ndawa. Hĩndĩ ĩyo ya NHIF ũraigua rĩ, gũtiagaga ndawa thĩinĩ wa nyamũ ĩgwĩtwo dispensaries, health centers, level 1 kinya level 5, level 6, gũtiagaga ndawa. Na nĩ ngũkaga ngwĩciria nĩ ndona ngathĩti ĩroiga atĩrĩrĩ, president witũ ĩroiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ arenda gũte President Ruto aroiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ, arĩa muonete ngathĩti, atĩ arenda gũteithia Kenya ĩkorwo ĩhane ta Singapore. That is in today's standard. I want to help Kenya to bring Kenya to the standards of Singapore. Niĩ ndĩ speaker nĩ twathirire gũcera Malaysia na Singapore na governor wetagwo Waititu, my governor, na nĩ tuonire maũndũ tuteciragia atĩ nĩ gwĩkĩka gũkũ thĩinĩ wa thĩ. System iraruta wĩra, tũkoretĩrĩrĩ gũkũ tũrĩ othe ka twĩ thĩ ĩngĩ. Twacoka gũkũ rĩ, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda gũtwara ma MCA makwa Singapore. Benchmarking. Benchmark, mathi mathome atĩrĩrĩ gũthiaga atĩa. Na nĩ ndamatwara, ndarĩ na 93 MCAs, na gũtirĩ itatwarire Singapore gũthoma those systems. Magĩthoma, makĩona ithiaga. Ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mwathoma ĩ, nĩ muona kũu nĩ bũrũri ũngĩ. Ngwenda inyuĩ mu oversight thirikari ya Kiambu ĩrute wĩra ta ũrĩa muona Singapore. Singapore ũngĩiya ũmũthĩ, ũiye ũnyitwo nĩ waiya, na ti mbeca nyingĩ, mbeca nyinyi mũno, ũiye Singapore, ũtwarwo igoti-inĩ thaa 3, 9 o'clock ũkorwo igoti-inĩ, ũgatuĩrwo thaa 5 kana thaa 6, thaa 8 ũkanyongwo. Kũu gũtirĩ court of appeal na gũtirĩ Supreme Court, kwĩ igoti rĩmwe tu. Rĩu rĩ, nĩ ndathomithirie andũ akwa na makĩona, na ngĩmera nĩ mweka benchmarking, ithuĩ bũrũri witũ na Kiambu no ĩhane ta Singapore. Rĩu ndona president witũ aroiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ, William Ruto, atarenda Kenya ĩtuĩke ta Singapore. President William Ruto, ũngĩenda Kenya ĩtuĩke ta Singapore, Singapore gũtirĩ mũici ona ũmwe, tiga ana kũu nja ngũkũ na na mbũri na kĩ. Thirikari-inĩ ya Singapore gũtirĩ mũici ona ũmwe. Na ta rĩu he prime minister ararĩ kuo aranyitwo atĩ na nĩ mũndũ wathi wa mũcerera obici amwĩra atĩ, "Mr Prime Minister, can I give you this gift?" Akĩoya gift, that gift yatũmire abutwo wĩra, atigarire hanini kunyongwo, agĩtuĩka nĩ homa kanga 20 nĩ ũndũ wa kũiya tu. So rĩrĩa President Ruto aroiga atĩ no ende Kenya ĩtuĩke Singapore rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, it's a big joke. Be ahũrane na Rĩu ungumania. About this Singapore, Mr President, wambe wone rĩrĩa tiga kũigua, wambe wone rĩrĩa gũkoragwo atĩ korwo we wĩ Singapore, President William Ruto, korwo nĩwe president wa Singapore, ũndũ ũngĩrĩ president ũmũthĩ. Haya, thengi. Na Thengi. tiguo thiriten no tondũ nĩ ũgwetirie ũmũthĩ atĩ ũrenda Kenya ĩtuĩke ta Singapore, please tũma Murkomen, na ũtũme Kimani wa Ichung'wa, na ũtũme andũ acio angĩ Singapore, mambe mathi makũrehere blueprint ya Singapore ũrĩa ũkoragwo kũhana. Haya, thengio mũno Ndisho. Na mwĩroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua na Grace Kimani kuma Nyandarua. Ndĩrakuona ũraiga hiyo inafaa kuachwa nayo sasa, haitufai. Ngwĩciria arakiuga arakĩaria ũhoro wa mũtambo ũcio tũrakĩarĩrĩria. Na oho Henry Njoroge, nĩndĩrona uge waku ũkiuga ungumania gũkũ Kenya ũhuana mũrĩma ũrĩa ũtarĩ ndawa. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua nĩguo atũtarĩrie ageni arĩa nake akĩrĩ nao. Nĩ ngatho Kate, ndakwamũkĩra na njĩra njega. Ithuĩ na ithuĩ mwena ũyũ tũgĩgĩetereire na inyuĩ mũkĩrĩki mũtũikĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithi na mbere na tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ. Mwena ũyũ wakwa andĩkire na ageni erĩ. Ndĩ na Dr. Moses Mwangi kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Murang'a, ũrĩa nake ohĩgĩrĩire maũndũ makĩgĩmainie na mwathanĩre, ũteti na ũrigitani. Na oho ndĩ na Patrick Ngaruiya, nake nĩ MCA wa kuma kũrĩa Ngeca Tigoni, gũkũ nakuo nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩndĩ tũtanamba kũrikĩra ndereti-inĩ, reke twambe tũteng'ere nginya kũrĩa Laikipia tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthũi. Twambe tũthikĩrĩrie uge wa mũikari wa kũu, twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Gĩthũi, mwaro nĩ waku. Wega, twĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki na no tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ thirikari cia kaunti na ũrĩa cikoretwo cikĩruta mawĩra na ũrĩa ciĩtanĩtio na thirikari nene nene, na hihi nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ makorwo magĩthiĩ ũrĩa magĩthiaga rĩmwe thĩinĩ wa thirikari ici, na gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari a gũkũ matwĩre hihi rĩ marona maũndũ matariĩ atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa uge waku, ũtwĩre marĩtwa maku na hihi rĩ thirikari cia kaunti na thirikari nene wonaga ciĩtanĩtio atĩa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Mũteithia. Na thirikari cia kaunti na thirikari nene itiratwarana ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ maita maingĩ nĩ tũraigua thirikari nene ndĩretĩkĩra kũnengera kaunti indo iria mabatiĩ gũkorwo makĩmanengera, na kwaga kũmanengera mbeca no ta kuga matirametĩkĩria marute wĩra ũrĩa mabatiĩ nĩ kũruta. Ĩĩ. Na ũhoro ũyũ wa mbeca cia kaunti gũcerithagĩrio ũrawona atĩa? Ũhoro ũyũ wa mbeca cia kaunti gũcerithagĩrio nĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa igũrũ marenda kũ retain mbeca nĩguo marute marute mambe marute mawĩra mao, na onao mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta rĩ matiratũrutĩra. Na tũrĩ na thĩna ũngĩ ũmwe naguo wa ma MCA maitũ marĩa tũrathura, nĩ tondũ onao ti andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki. Ta rĩu andũ arĩa tũronire akĩricio makĩ impeach Governor Mutai ti andũ ona maramenya mũndũ, ona wamũthikĩrĩrio na rĩtwa rĩake ndiũĩ kana no ahote kwandĩka, kana ndũngĩmenya mũndũ kũrĩa aumire agĩũka gũtuĩka MCA. Koguo na ithuĩ athurani rĩ, twĩcirie mũno andũ arĩa tũrathura. Rĩu twathuranire na movement ya ciama na ya kĩ, na rĩu no ithuĩ tũrarĩra tondũ tũtirona services iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona. Asante sana, thengio nĩ ũndũ wa uge waku na karibu sana. Nawe ũtwĩre marĩtwa maku na hihi ũrona kĩremithia kĩha gatagatĩ nĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa kaunti. Marĩtwa makwa nĩ Ephraim Mũrage wa Macheria kana Kothi. Thĩna wa thirikari cia kaunti ũrĩa mũnene umĩte harĩa national government, atĩ president nĩ akuma igũrũ kana mũmbunge agokaga kũruma gavana thĩ. President akauma igũrũ agoka kũingĩrĩra mawĩra ma kaunti. Kwa mũhiano, tũrarĩ na kaunti ya Nairobi kiumia gĩkĩ, gavana andũ me county assembly ĩthiĩte na ma MCA makeharĩria kũmũhagũra. Ndeto icio iraingĩrĩrwo nĩ president na mũndũ ũgwĩtwo Raila. Rĩrĩa president na Raila ũcio marakĩendire kawĩra athiĩ rĩ, tondũ no tũkiuge nĩ tondũ nĩo makĩgiria Sakaja athiĩ, nĩ arathire. Rĩrĩa president thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩrĩa endire Sonko na Waititu mathiĩ, no gũthiĩ mathire. Thirikari nene o ũrĩa ĩraingĩrĩra kaunti, akorwo nĩ ĩraingĩrĩra ciaca cia kaunti ĩtũme nginya mbeca, tondũ mbeca ndĩgĩtũmaga kaunti iranagwo ũguo. Wa kerĩ nĩ andũ metagwo ma MCA, atĩ andũ acio matũire mahakagwo nĩgetha matikahagũre gavana, nĩ mahakagwo. Ngoria kĩũria nĩ gĩkĩ, kaĩ o matathurĩtwo na kura ĩmwe ta gavana? Thirikari nene akorwo guthi na mbere na kuingirira wira wa county ati governor araingĩrĩrwo ta DO tandĩkĩtwo nĩ thirikari nene ati nginya mamwĩra rũciũ ndũkaroka rũciũ tũgakũhagũra akahagũrwo ati governor no nginya ikare nyihi koguo na wĩra ũrĩa akwendaga kũruta no arutire wĩra ũrĩa arathwo nĩ mũmbunge kana nĩ national government nĩ thirikari kuma igũrũ we president rĩ na mũmbunge ũcio o maroragwo nũ nĩgetha maumaga igũrũ magoka kũrora governor we wĩ MC ũroragwo nũ nĩgetha ũrorage governor ati tondu governor aigĩtwo ma prefect ta mana akaigĩrwo senator MCA akaigĩrwo president na akaigĩrwo mũjumbe ũrĩa ũrĩ area ĩyo ona ime nĩ no prefect wake we aroragwo nũ MCA ũcio na ndĩrĩ wĩra ĩraruta na gũtirĩ mũndũ ũramĩũria ĩĩ ĩrute wĩra wayo nayo kaunti ĩrute wayo. Asante sana. Ũcio nĩguo uge wa aikaria a gũkũ taũni ya Nanyuki nĩ atĩ thirikari cia kaunti nĩ nyite mĩgwate nĩ thirikari nene na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ma MCA. Ngĩetwo Gĩthuĩ wa Irimũ ngĩmũcokeria Mwaraũ studio tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho Gĩthũi wa Irimũ twakĩigua uge wa mũikari wa Laikipia. Na rĩu mwena ũyũ reke tũcokere nĩgetha twambĩrĩrie na tũkwambĩrĩria nawe ndagĩtarĩ na tũcoke twambĩrĩrie o harĩa Mbaranginyo. Kĩũria gitũ kana hihi thirikari cia matũra cirĩ na wĩyathi? No igua mũikari ũcio ũrĩa auga kwambĩrĩria na gũkũ mathi gwĩka ũũ thirikari kuma igũrũ ĩkauga tũgwĩka ũũ mahũthĩra IFMIS thirikari ĩgoka na e-procurement mathi kũhagũrwo thirikari nĩ ĩingĩrĩire ĩtongoretio nĩ tũronire president toguo akorwo akiuga na mwena ũrĩa ũngĩ tũrona mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga ona ndigũkiuga nĩ wa mũng'ethanĩro tondũ akĩrĩ o thirikari-inĩ. Thirikari cia matũra cirĩ na wĩyathi? Nĩ wega mũno bwana Ikua na nĩngwenda kũgeithia athikĩrĩria kipindi gĩkĩ kũrĩa guothe mũrĩ. Andũ mekwaria rĩ matiriganagwo. Nĩ wega tũmenye thĩinĩ wa katiba njerũ atĩ twĩna thirikari ĩmwe, one unitary government, thirikari ya Kenya. No twĩna thirikari ingĩ cia county 74 na mũgwanja na ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũruta cikĩruta wĩra na cooperation tiga competition tondũ rĩrĩ twahotha igoti rĩ rĩoyagwo nĩ Kenya Revenue Authority mbeca icio igacoka ikaingĩra kĩondo-inĩ kĩmwe nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgayanio thĩinĩ wa thirikari wega na ũndũ ũmwe rĩrĩa tũgacenjia katiba ingĩenda tũgacenjia nĩ tũgekĩra treasury ĩkorwo independent ĩtige gwathwo nĩ thirikari ĩrĩa nene ĩkahinyĩrĩria thirikari iria ici cia county. Number 1. Number 2, thirikari icio ciothe nĩ ciratungatĩra mũkenya ũcio Wanjikũ. Gũtirĩ mũkenya wa national government na mũkenya wa county government, othe nĩ andũ a Kenya. Na ũndũ ũrĩa twĩnaguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere mũgakinya makinya merĩ mbere mũgakinya rĩmwe thutha tondũ kuma rĩrĩa thirikari cia matũra ciokire kwĩ maũndũ mega mekĩkĩte marĩa mangĩoneka ta rĩu maũndũ makirĩtio Nairobi. Rĩu nĩ ũgũthiĩ 47 counties ũkore taũni irathiĩ na mbere wega ũkore supermarket nene tondũ ona andũ andũ nĩ mahotire kũgĩa mawĩra na kũu ũguo. Kwoguo tũgĩũka ũhoro wa nĩ ngwenda gũcoka haha ha e-procurement tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene wĩkuo. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndathomaga rĩ thimũ ici itiarĩ kuo tũtũ rĩu twaragia natuo twathiaga kũndũ tũgathiũrũrũkia kĩ no rĩu ĩ thimũ ciĩ koguo nĩ wega Kenyans twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ rĩ rũciũ no tũcenjie na tũikare tũgĩcenjagia tondũ change is permanent. Tũtikende gũikara o harĩa. E-procurement twambe tũrie atĩrĩ nũ ũrarehe e-procurement nĩ national government kana nũ? My opinion nĩ atĩ e-procurement ĩtindĩkĩrĩirio nĩ donors. Thirikari kwĩ mbeca ĩrenda ĩheo nĩ IMF ĩheo nĩ institute na institute icio ciothe Bretton Woods rĩ nĩ irona ũici na ũkora ũrĩa wĩ Kenya. IFMIS nĩ yateithĩrĩirie gũkinyũkia no ũici ndũrĩ ũreka atĩa ũrathira mbia no kũborwo iraboro nĩ amaiyaga Ũici ũrĩa mũnene ũiyagĩrwo procurement, ũgũri, tondũ nĩkuo kuongagĩrĩrwo mbeca handũ hogũre hurumbarũ ciringi 2000 ĩgagũrwo 300,000. Wanyita? Na mũndũ ũcio ũragũra rĩ, mũndũ ũcio ũrendia nũ? Tondũ mahaki nĩ makoragwo na andũ aya, harĩ ũrĩa ũrahakana na harĩ ũrĩa ũrahakwo. Rĩu nĩ wega tũmenye ona hakani nĩa. E-procurement ĩreka atĩa? Ĩrarehe integration. Akorwo kambuni yakwa nĩ ndĩrendia thirikari, ĩkorwo ĩ connected, tondũ nĩ ndĩkĩandĩkithĩtie kũrĩa kwa registrar of companies rĩ, kambuni ĩyo yakwa rĩ, menyeke directors nĩ a, nĩgetha ona kambuni ĩyo ĩkĩendia nĩ kambuni ĩretwo Mwangi and Company Limited, no nũ ũcio? Tondũ ona andũ arĩa aingĩ, kambuni iria nyingĩ ciendagia thirikari nyingĩ nĩ cia andũ arĩa me thirikari-inĩ, o acio maragũra no mare, koguo magĩthiĩ nĩ maramenya harĩa mekũiyĩra. Koguo niĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ donors maratindĩkĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ, maratindĩkĩra nĩgetha kũgĩe na transparency njega, tũkamenyaga nũ ũrendia. Number one, arĩa nao mara implement rĩ, thirikari ĩno nene ũraigua rĩ, onayo rĩ, corporations na icio rĩ, onao marĩ ona thĩ. In fact, no nyende kuga atĩrĩrĩ, aingĩ ao nĩ ma frustrate system ĩyo ndĩkarute wĩ, tondũ wona yaruta wĩra rĩ, we ũtũire wendagia na ũiyaga rĩ, nĩ wamenyeka. Koguo mena frustration, kambuni irageria kũingĩria information yao itireka atĩa, itiraingĩra, nĩ tondũ kwĩna frustration. No nya njoke njokere njuge atĩrĩrĩ, tondũ no nginya changes, ithuĩ twĩ Kenyans tũrenda ũkorwo thire na kũgĩe na justice and fairness ya endia na agũri. Koguo rĩ, na noguo tũronire hĩndĩ ya SHA, SHA ĩgĩũka rĩ, yacenjirio na ihenya na ihenya na ihenya, andũ magĩkua tondũ matiraheo services kũrĩa thibitarĩ. No nginya hĩndĩ ĩrĩa tũracenjia system andũ makue, tondũ ta rĩu system nĩ ĩracenjio ĩ, na nĩ step njega rĩ, kwambaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo pilot. Ũgeka pilot ũkona nĩ ĩraruta wĩra, andũ arĩa maramĩrutithia wĩra makamba magekwo training, na wacenjia system rĩ, ũkaran ciĩ cierĩ parallel, nĩgetha system ngũrũ na system njerũ, nĩgetha Wanjikũ ndakone thĩna. No ũhoro ũyũ wa gwetagĩrĩra nginya rĩrĩa gũtukire, ũkoiga no nginya mũcenjie. Rĩu county governments, new financial year matihotete kũgũra, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ irarũgama, na tondũ irarũgama rĩ, nĩ ũracaba ithe ti ithuĩ. Koguo rĩ, niĩ ngwenda kuga nĩ important Kenyans twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ no ithuĩ tũranegena kwĩna kĩ corruption. Nake ndona nĩ aroiga atĩrĩrĩ, corruption ĩno rĩ, reke tũkinye ikinya rĩ rĩngĩ, mũtige gũtuĩka hoodwinked, tondũ national government aya nĩo kwanja mararega mũno, marenda ndona one gũtingĩhote, ke tũcoke system ya tene. Nĩyo ya tene rĩ, nĩyo ya tene rĩ, nĩ yakinyũkirie. Rĩu ririkane rĩrĩa Mwai wa Kibaki oire wĩra, ũndũ wa mbere ambire gwĩka nĩ ũndũ wa corruption nĩ kuga procurement officers mabutwo othe. Gũgĩcoka tũgĩthiĩ ũguo, Uhuru nake oya wĩra rĩ, akĩrehe kĩndũ gĩetagwo he test yetagwo atĩa, andũ matestagwo integrity yao, o kũgeria kũ clean up system. No gũtuĩkaga thamaki yoraga kuma kũ mũtwe. Ũhoro ũyũ wothe ona tũngĩcenjia system na tũcenjie toguo tũracenjirie saa, no atongoria arĩa mekuo, arĩa mararutĩra mũingĩ wĩra, meciria mao nĩ kũiya, no marĩona gacĩra gakũ gakũiya. Reke tũthiĩ gwĩ Patrick, tondũ nĩ ũmwe ndaigua makĩgwetwo harĩa nĩo marahĩta thirikari na marĩ thirikari-inĩ. Mwarora rũciũ rwanyu ta county government rwĩha na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Wa mbere ngwenda kwamba kũgeithia mwĩroreri, njuge kwa marĩtwa nĩ Patrick Ngaruiya MCA mũthure wa Ngeca Tigoni. Bona Ikua ngũrehere ngeithi cia His Excellency Governor witũ Dr. Kimani wa Matangi, na ngĩrehe ndũmĩrĩri yake ya macakaya tondũ nĩ arucĩte sister yake. Na ngĩingĩra ũguo haha thĩinĩ nĩ ndandĩkĩrwo text nĩ mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Deputy President Kithure Kindiki, anjĩra ndehe ngeithi ciake thĩinĩ wa show ĩno, na nĩ aratwĩrorera, na speaker witũ wa county mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Charles Thiong'o. Itana react ũguo ngwenda tu nĩ ngũthikĩrĩirie athuri arĩa makiuma mbere itũ makĩaria. What I can say, tondũ andũ a Kenya nĩ njũĩ nĩ metĩkĩtie ũhoro wa Ngai, ũtongoria wothe kana wĩ mwega kana wĩ mũũru umaga kwĩ Ngai. Aroma 13 verse 1, all authority emanates from God. And na nĩ ngũkũrehera ngeithi cia andũ a Ngeca Tigoni, na ngiuge kũrĩa no tũrakĩrutĩra andũ aitũ wĩra, tondũ ithuĩ ta thirikari ya Kiambu, tondũ ndĩrakĩ-represent thirikari ya Kiambu, twaigire twambe tũige siasa kando, twambe tũrutĩre andũ wĩra. Na so far wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ gwitũ mbere itũ mĩaka 10, nĩ tũhotete kũruta wĩra ũcio na mĩaka ĩno 3 twĩkuo. Na ingĩambia kũ-highlight haha maũndũ marĩa tũgĩkĩte ta thirikari ya county, tũkũrara haha tũkĩmwĩra maũndũ macio. What is happening in Kenyan's politics, Bwana Ikua, and it is so painful. Hena mũthomi kũrĩa China, ndiramenya kĩrĩtwa kĩu tondũ nĩ rĩtwa iritũ, ĩtagwo the empty boat effect, and that is what most Kenyans are doing. Andũ mũndũ ũcio rĩ, the empty boat effect ĩthiaga atĩrĩrĩ, we wĩ bũti-inĩ gatarũ-inĩ ũtwarithĩtie bũti, na kwĩna gĩbii mwena ũrĩa ũngĩ, kwĩna bũti yũkĩte na ĩrenda gũkũgũtha, ũkarumana, ũgetana ciugo, ũkarakara, ũkarehe bunjo. Rĩu we you are just roaring the boat. Wakinya mwena ũrĩa ũngĩ gĩbii gĩathera, ũkagũtha bũti ĩrĩa, na nĩ ũkũrumanĩte biũ, ũgakora bũti ĩyo yuma empty. O rĩmwe ũgecokera, rĩu ngugĩte ũguo nĩkĩ, ngwarĩte ũguo nĩkĩ. Na I think that is what is happening with Kenyans. Tondũ me I believe, tondũ ndĩ mũtongoria, ndingĩrũgama haha njuge Ruto nĩ mũũru kana Ruto nĩ mwega, because all of us are leaders. Na tumĩte ithuothe, leadership itũ yothe ĩheanĩtwo nĩ Ngai. Na ndĩrenda kwamba gũcokia hanini njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, niĩ nĩ anjĩrĩire kilomita 4 cia bara, na ndĩramũnengera bara ya gwakwa ĩtagwo Thing'atĩ na B na Lapproof, Third Road, Kabuku kũrĩa Maganjo na Kabuku Primary. You see, tondũ kĩrĩa ithuĩ twathurĩirwo nĩ andũ ti siasa, na no must rĩu Kenyans tume handũ ha rĩrĩ hagũtindaga na siasa throughout. Ũkeũria atĩrĩrĩ, after mĩario ĩno yothe rĩ, so what? Tondũ we cannot sit, we eat politics in the morning, in the afternoon, in the evening. You must give these people the time to work for the people that elected them. Nigetha mĩaka ĩta rĩu president ugaga wega mũno, na niĩ ndiramwarĩrĩria anyway, tondũ niĩ ngĩthurĩtwo Ngeca Tigoni. President aratwĩra atĩrĩrĩ, hei time ndĩmũrutĩre wĩra ĩ, hĩndĩ ya kũmaka kandi yakinya rĩ, tũgoka kũ evaluate. Na akauga atĩrĩrĩ, kama mumefurahishwa na kazi yangu mtanirudisha, kama hamjafurahishwa na kazi yangu hamtanirudisha. No rĩu twacoka kwĩ Wanjikũ, mheshimiwa rĩ, nĩ ũrakora ta rĩu ũguo mũtambo wa SHA ũgĩtuĩka nĩ wacenjirio kuma NHIF, angĩ makauga matiramũkĩra motungata. Ũmũthĩ thaa ici gavana nĩo maraikarire thĩ, marauga ũhoro wa mũtambo ũyũ wa e-procurement ndũramateithia, wĩra ũyũ no ũrarutwo ũrĩa kwagĩrĩire? Well, hau ha mũtambo no njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe tũkĩambĩrĩria rĩ, no must kũgĩe na teething problems. Na nĩ tũkoragwo na reference mũno na Singapore, na nĩgetha changes imwe ciĩkĩke rĩ, tondũ tũngĩtũra nyingĩ hĩndĩ ciothe atĩ status quo rĩ, things will not stabilize. Rĩu mũtambo tondũ nĩ woka rĩ, I am very sure andũ arĩa mokĩte na system ĩyo rĩ, nĩ andũ mekĩte research na makona if we go this route it is going to work. Na thĩinĩ kinya wa mĩciĩ itũ gũtiagaga kĩndũ gĩtagwo teething problems. Na and you see, as long as nĩ twahe mũndũ time ihinda rĩ, arute wĩra rĩ, we will be able to understand all this. Tondũ system no yage kũruta wĩra for now, no kũrĩ ona andũ aingĩ biũ marĩhĩirwo nĩ ceo. Tondũ niĩ ndĩna cases cigana ũna andũ marĩirwo nĩ SHA ĩkarĩkia. Rĩu mũtambo wa bĩri rita rĩmwe ti kuga nĩ mũru. Rĩu kĩrĩa mũndũ endaga gwĩka hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa twa CBC yokaga, we had a lot of reservations na tũkarigwo tondũ woka ũkerwo nĩ mwana onga atĩ merirwo atĩ we ũtuĩke mũhunjia nake atuĩke nawe ũtuĩke wa kũhunjĩrio. So by then we used to have a critical mind. No rĩrĩa CBC yambirie gũ take shape, mũndũ wothe akamĩ embrace. Rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩ teething problems, na kũngĩheanwo time ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, I am very sure things will stabilize. Hihi korwo nĩ wororio time frame ĩrĩa yagĩrĩire kũheanwo nĩ ya ihinda rĩigana atĩa, twambĩrĩirie kuma kũrĩa gwĩ SHA tũke gũkũ kwĩ e-procurement, yagĩrĩire kũheo ihinda rĩigana atĩa akenya mamake kĩgerio atĩ rĩu nĩ ĩraruta wĩra? Niĩ tondũ field yakwa nĩ ICT rĩ, na thaa ici ndĩragĩka PhD ya artificial intelligence rĩ, gwĩ kĩndũ twĩtaga changeovers. Changeover nĩ gũkoragwo na parallel changeover, na nĩyo ngwenda kwaria nĩguo thirikari ingĩekire marehe mũtambo ũyũ wa SHA na ta rĩu ĩno marehete ĩtagwo direct changeover, whereby you eliminate the system completely and bring a new system. Ingĩarĩ kĩratũ-inĩ kĩao na ingĩarĩ ingĩorĩtio kĩũrio nĩo hĩndĩ ĩyo rĩ, tũngĩathire na kĩndũ gĩtagwo parallel changeover, tondũ kwĩ ĩngĩ ĩtagwo phase changeover. Tũgĩe na ĩno ya NHIF na ĩno ya SHA citwarane ikĩrutaga wĩra, makaruta haha magekĩra haha, magekĩra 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 ya piki rĩ, rĩu mehere mathiĩ direct kĩ complete overhaul. Rĩu ĩyo ya gũka gwĩka direct overhaul rĩ, the timing was not the best. Koguo nĩ kwario na mahĩtia ma Rĩu kwaga na tondũ nĩ gũkorwo system, na system ĩthondekagwo no mũndũ rĩ, na gũtirĩ, reke ngwĩre bwana Ikua, you see, as we live a hypocritical life, ũngĩhe mũkenya nafasi ya gwĩka kĩrĩa andũ aingĩ matakoragwo nakĩo, bwana Ikua, ngwĩre rĩ, to rĩu niĩ ndĩrariĩte mũtongoria, ndikwarĩte mũteti, nĩ opportunity ya kwĩhia kana ya gũthondeka mbeca. Otherwise ndigwĩciria nĩ Ruto kana Kindiki kana a Icũng'wa mathiaga kwĩra andũ meke atĩa, metagwo atĩa, kũ barabara kũ gwĩka atĩa, twĩna ngari ũkaima mũkĩro ũgathiĩ kũ gwĩka atĩa, ĩtagwo atĩa, overlapping. Overlap, aha. Ndigwĩciria nĩ Ruto mwĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ mũka overlap barabara. Ndigwĩciria nĩ Ruto mwĩraga atĩrĩ, unai mawatho ma traffic everybody. Na nĩkĩo wonaga kinya Bible ĩkiuga atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ ehia kinya atungatĩri, and if God was to count our sins, no one would survive. So we twacokereria cannot rĩ castigate the president and the team. Ithuĩ tũkoyona nĩ ithuĩ ega. Rĩu we nawe bairo yaku ĩngĩigwo hau rĩ, it's only atĩ ithuĩ twĩ limelight-inĩ, tondũ ona ithuĩ no tũrakĩrwo tũrĩ atongoria. But everybody, including the bishops and the apostles that we have in Kenya, all of them have sinned and have fallen short of the glory of God. Rĩu tũtingĩikara tuge atĩrĩrĩ, no aya tu mena mahĩtia, tondũ ona thaa ici opposition nĩguo mangĩheo nafasi tũkwambia kuga nao matiraruta kĩ. Na nĩkĩo wonire Ngai auga atĩrĩrĩ, if I was to count your sins, no one would survive. Auga andũ othe nĩ ehia. Everybody, including myself, nake even ndagĩtarĩ the auga bishops, nĩ kanya. We are fallen. In fact, you are atĩrĩrĩ, we are fallen short of the glory of God, tondũ niĩ ndingĩenda gũtuĩke atĩ rĩu tondũ nĩ ndaingĩra ciaca-inĩ rĩ, atĩ rĩu Ngai nĩ atiga gũtuĩka Ngai. Na ndagũcokeria na ndakuoti Bible, na nĩ ngũkena tondũ former speaker akĩrĩ nĩ bishofu. All authority comes from God. Rĩu angĩkorwo nĩ marona Ruto ena mahĩtia rĩ, handũ ha kũmũ na andũ rĩ, let them return back to the side, twĩre Ngai, this man is not doing as per your will. Tũtigane na one term na two term. Rĩu mau matigagĩrwo Ngai, tondũ rĩrĩ ũhoro wa muoyo rĩ, nĩ wa Ngai. Njĩtĩkĩria He hold twambe- our future. Reke twambe tũikĩrie, twacokereria rĩ, ndĩrona o tũgĩtwarana, tũgathiĩ o tũgacoka o nĩgetha mũico wendi witũ nĩ uge waku, na uge waku nĩ uge wa Wanjikũ. Koguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Na ndakĩigua studio twĩna bishofu, twĩna ateti, twĩna atongoria, rĩu othe tũgũtigĩrĩra Wanjikũ nĩ twakinyanĩria itanya rĩaku. Reke twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Look Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩ hihi wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra mburoti hakuhĩ na iria rĩa Mombatha? Farm Limited twĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Tũharũrũkĩte gĩcũa-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũnengereria mburoti ici kũhĩtũkĩra project itũ njerũ ya Tulivu Meadows, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria gacunjĩ ga Paradise thĩinĩ wa Vipingo. Eitho vanĩka tũgakũnengera na thogora wa 3.25 million, quarter acre 6.25 million, nacio commercial plots cia quarter of an acre tũgakũnengera na 6.95 million. Warĩha 10% ũkaheo mĩeri 6 kũrĩkia marĩhi. Gũkũ ũrĩũkĩragio nĩ thauti horeru ya iria na kabreeze ũtangĩtigithia. Tulivu Meadows, wĩgwatĩre gacunjĩ ga Paradise. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Beiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarongoreria wĩyathi wa thirikari cia kaunti. No mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio, twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitane na Joel Kimani kũrĩa mwena wa Molo atũrehere uge wa aikari. Kimani, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria wĩyathi wa thirikari cia matũra arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria na ahũri a biacara oro ũndũ ũmwe na aikari a gũkũ Moro, na itegũte mahinda korwo ngĩkuhĩrĩria tu twambie nawe ũtwĩre marĩtwa maku na hihi mĩaka 15 kuma kũmbwo gwa thirikari cia matũra nĩ mũrona ta cihetwo wĩyathi wa kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? Wa mbere njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mũirũrĩ na niĩ ingĩenda kwaria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa county government kana wĩyathi ũrĩa twakinyanĩirie thutha wa katiba mĩaka 15 mĩhĩtũku, nĩ atĩ maũndũ ona county yoete wĩyathi ũrĩa yaheirwo matirĩ maũkinyanĩria wĩ wothe, tondũ national government ndĩrĩ yarekereria wĩyathi wothe kwĩ county government. Na njĩra nguhĩ ta rĩu ũngĩona mũndũ ta Nduare akoragwo agĩtawara nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩ itũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtaũrwo nĩ CS wa Naikuru. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩ wĩyathi wa wa national government harĩ county government ti mũkinyanĩru, na okorwo nĩ mũkinyanĩru rĩ, andũ arĩa maũkinyĩtie haha thaa ici rĩ, ndũrarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩona magavana ma MCA magĩteta kũimwo kĩgĩna kĩiganu nĩ thirikari nene. Hihi nĩ mũrona tarĩ gĩtũmi kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩmocia motungata ma thirikari cia matũra? Kĩu no gĩkorwo gĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa MCA angĩkorwo ndarĩ na mbeca rĩ, koguo nginya gũkinyanĩria cioneki ciake cia barabara rĩ, ndangĩhota gũkinyanĩria. Nĩ kũmaanisha atĩ national government ĩrekererie mbeca iria ciothe cibatiĩ gũkorwo ciũkĩte na national county government, okorwo nĩ wĩgiĩ barabara, mathibitarĩ, marekererie ministry icio ciothe ciũke gũkũ county government nĩgetha tũkorwo na ũkinyanĩru mwega. Nĩ ngatho, reke nyitanĩre na mũikari ũngĩ, twĩre hihi he kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio thirikari cia matũra ona gĩkĩ nini gũkĩringana na ũrĩa makiugaga, nĩ mũrona ta mahotete gũkĩrutithia wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? Matihotete gũkĩru marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Ng'ori. Matihotete kũrutithia kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kĩagĩrĩire, ona akorwo national government ndĩhotete kũrekereria resources kana mbeca kwĩ county government ũrĩa kwagĩrĩire, to nĩma nĩguo kũrĩ no na waya county government nao ndĩhotaga kũruta ici nyinyi maheagwo, matihotaga gũcirutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. To for example kabarabara ta gaka rĩ, mbeca iria mahetwo rĩ, kabatiĩ gũkorwo kena maramu, gatiga gũkorwo kena ndoro. Tũbarabara tũingĩ manjĩrĩirie rĩ, tũtirĩ twahota kũrĩka. Ũguo rĩ, kwĩna gĩthĩna thĩinĩ wa kati ya governor na ma MCA makaremwo nĩ kũbanga strategy cia wĩra. Ũguo wĩra ũcio ndũrarutwo wera mwega, ũguo tũtirauona wĩ mwega tondũ ndũrarutwo wega, no gũkorirwo kwĩna gathĩna either ga corruption, tondũ handũ hothe haingĩra corruption gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ na mbere wega. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa ahũri a biacara gũkũ mwena wa Moro, na nĩmagĩkorwo magĩtarĩria hihi wĩyathi ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa thirikari cia matũra, magatarĩria ndũkoretwo ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene na njĩra ĩrĩa ĩgwete kumana na thirikari nene gũkorwo ĩkĩnyitia kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Karũrĩ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thank you Kimani wa Njũgũna nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari a kũu Naikuru na mũno makĩria mwena ũcio wa Moro. Ihinda-inĩ rĩrĩ nyambe ndore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa twĩna Stephen Ndisho, niwe warĩ speaker kaunti-inĩ ĩyo. Ndisho gĩtũtarĩ nĩ tũigua aikari a Naikuru makiuga atĩ ona thengia gũkorwo yes kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti nĩ kĩracererwo, marora kũrĩa matũra-inĩ wĩra ndũrarutwo. We kũringana nawe kaunti nĩ ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire na makĩria kuona we ũkiumĩte kaunti ya Kiambu? He mathabu ndĩrekaga ma counties kana Kenya ng'ima yothe, na ngĩka mathabu macio rĩ, ndĩroiga atĩrĩrĩ, reke njoe Kiambu gwitũ a practical example. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ rĩ tũna mĩaka 12 kana 13, this is the 13th year kuma twambĩrĩria thirikari cia matũra-inĩ, ĩyo county government kana devolved. Thĩinĩ wa gwitũ Kiambu rĩ, mbeca iria tũheagwo per year rĩ, both iria ciĩtagwo own source revenue OSR na iria cia kũgaĩrwo nĩ thirikari nene rĩ, ndonaga twaheagwo kuma 2013 An average of about 7 billion shillings, nä coka 9 billion, igacoka rä u nä kinyä te 13 billion per year, per financial year. Ngame ngoka ngoya average ya 9 billion, tahura maita hau atiriri, madam, 9 billion per year times 13 years iroka kindu about 119 billion shillings, bilioni 119. Okay, mbeca icio rĩ, taciganie na maita merĩ, imwe ithiĩ development na ingĩ ithiĩ recurrent. Mĩcara. So it's about 58 billion. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda tũingĩre kaunti ya itũ ya Kiambu, tũranie atĩrĩrĩ, mĩaka 13 rĩ, wĩra ũrĩa bilioni 58 irutĩte rĩ, wĩkũ wĩkũ wĩra wa 58 billion? Na mheshimiwa wa Ngeco iga atĩrĩrĩ, ndirikane rũcinĩ rũrũ kana nĩ rĩngĩ arerirwo nĩ Kindiki mbeca cia gwaka tũbarabara twao ke Ngeca tũtatũ. Arä ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, Kindiki rĩ, nĩ tondũ Kindiki icio nĩ wa national government rĩ, mbeca icio ka gwaka barabara Ngeca rĩ, nĩ cia thirikari nene, na barabara iria i Ngeca nĩ cia county? Rĩu nĩngwenda kũria my friend mheshimiwa atĩrĩrĩ, kwĩ Kenha na Kera na Kura, tũbarabara tu arenda gũthondeka hihi nĩ twa Kura? Okay, ngakĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kiririki rĩ, kũrĩa arutaga mbeca cia gũthondeka barabara Ngeca na nĩ wa national government rĩ, nĩ igerete through parliament nĩgetha iheo kĩndũ gĩtagwo approval, nĩ budgeted for thĩinĩ wa budget nene ya thirikari nene? Ningĩ rĩ, nĩgetha kĩndĩ kĩathiaga ake barabara Kiambu rĩ, Ngeca rĩ, nĩ orĩtie gavana wa Kiambu wa Matangi atĩ hena tũbarabara twĩ gwaku ĩ Ngeca ĩ, na mheshimiwa wa Ngeca rĩ, nĩ mũrata wakwa na nĩ anjũra nĩ mwake na gwaka barabara ti ciringi mirioni 2 kana 3, na igana tũbara tũtatũ, koguo ũragwĩta ũhoro wa billions of money. Kindiki nĩ tũkwĩra mheshimiwa atwĩre arutĩte mbeca icio kũ, tondũ kũu nĩkuo thĩna ũrĩ na corruption, nĩgetha mbeca ikarutwo iria itagĩrĩire kũruta wĩra wacio, igathiĩ gwĩka politics. Na no nyende mũno mũno barabara icio mheshimiwa rĩga Ngeca ithondekwo. Korwo no andũ othe a Ngeca no mathondekerwo barabara icio rĩ, very good. Na niĩ nĩ njũĩ ona andũ a Ngeca ũrĩa mangiuga atĩrĩrĩ, we don't care kũrĩa mbeca iroima, ongo he handũ tũkwamaga tũkiumĩra nĩ mbura rĩ, o kũrĩa mbeca iriuma rĩ, nĩcio tũthondekere kĩ. No nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna system atĩ okorwo nĩ barabara cia Kura nĩ cia county, nĩ thirikari ya county, nĩ wa Matangi wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena budget yacio. Twakĩona atĩrĩrĩ, hena gathĩna keho bũrũri witũ, nĩgetha Kindiki oke gũthondeka bara Ngeca rĩ, nĩ politics arenda gwĩka. Kana Na no wega. Thirikari nene nĩ ĩraingĩrĩra nĩ mawĩra ĩraingĩrĩra ma wĩra wa thirikari cia thirikari cia county. matũra, tondũ wa Matangi rĩ, agũkĩrwo atĩrĩrĩ, we wa Matangi ndũkanoke Ngeca, we ithuĩ mũndũ ũrĩa watwakĩre barabara gũkũ rĩ nĩ Kindiki. Githĩ we mheshimiwa ndwakĩhũrithia wa Matangi nĩ gũthiĩ gwĩtia mbeca gwĩ Kindiki, na itina ona korwo nĩ ũcigĩte nĩ ciuga atĩrĩrĩ, Kindiki rehe mbeca, no igere kwĩ wa Matangi nĩgetha wa Matangi e county government ake barabara ciake. No Kindiki kuma Karen athiĩ agerete nĩ ya Waiyaki wĩ gwaka barabara Ngeca rĩ, he kaũndũ hau mheshimiwa na nĩegũtũtarĩria. Thengi, thengi. Nĩ tũkũmũhe. Reke ndĩkie no kugaga atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ, twĩna 58 billion shillings for 13 years Cia development. Cia development. Icio ingĩ tuge ithiĩ recurrent. Mheshimiwa harĩa, ona mheshimiwa ũyũ wa kũrĩa Nyandarua, na niĩ ndĩ stakeholder wa Nyandarua, nĩ party nĩ ndĩ interest na kũu Nyandarua kũrĩa Ndũndũri, niĩ ndĩ mũndũ wa Ndũndũri wa Kĩongo, koguo rĩ, ndũkae kuga na ti mũtwĩre atĩ andũ a Ndũndũri kĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ mbere, tiga inyuĩ mũkoragwo na kũrĩa Kĩnangobu. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, mĩaka 13 rĩ, ũngĩthiĩ mathabu-inĩ ma treasury wĩke every year mbeca iria cianaheo Nyandarua, kaunti ya Nyandarua, mĩaka 13, no ũrĩa atĩrĩrĩ rire na mbeca icio rĩ iku na Nyandarua iria rĩregaga gũtwarwo ndĩri nĩ barabara gũthũka. Nyandarua barabara, andũ mathiaga thibitarĩ ĩtagwo JM Memorial Hospital o Karau, moimĩte Kĩnangobu kwaya, magakorwo gũtirĩ ndawa. Rĩu ũkĩkiuga atĩrĩrĩ, na nĩho ngwenda kũrĩki naho, sometimes no uge atĩrĩrĩ, thirikari ici twaheirwo cia matũra rĩ, nĩ iteithĩtie andũ a Kenya ũrĩa kwagĩrĩire, na tũkaigua atĩrĩrĩ, originally rĩ, gwathondeketwo the devolution yarehaga kaunti 7 kana 8. Uria province yarĩ rĩ nĩyo yarĩ devolved county, nĩyo yarĩ devolution. Raila ũyũ ũrona mena Ruto ũyũ, ũmenye Raila arĩ wa constitution ĩno, Ruto ũyũ menake ndarĩ wayo. Rĩu rĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu Ruto Raila nĩ acokire agĩcenjia, na Raila nĩ wa andũ a gũcenjia na ihenya, nĩ acokire agĩcenjia kuma kwĩ kaunti 8 agĩũka 47. Kenya ina county 47, rĩrĩa United States of America ina devolved governments aka 52. Okay, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩna thĩna gwitũ Kenya rĩ, nĩ tondũ twadevolvire na ihenya mũno, tũgĩũka thĩ kũndũ kũriku mũno. O ũrĩa tũngĩadevolvire tũregere nyamũ iria ciĩtagwo province, tondũ kuo twĩna county ĩtagwo Mount Kenya County kana Central County kana whatever you call it, ĩrĩa ĩkabĩte county cigana 5, maybe nĩ kũngĩ na wega. No rĩu rĩ, ũrĩa mbeca iraiywo rĩ, okorwo nĩ county 5 rĩ, iraiywo nĩ aici ata handũ ĩgĩkĩre mũici ũmwe. Koguo twakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda gwĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ a relook of devolution. Haya, thengio muno. Na ngece tũgũka kũrĩ we na ndagĩka nini nĩguo tũgĩthiĩ kwĩikua nĩguo tũkĩigue MC wa Atigo nĩ agĩcokia. Tũtarĩrie tũrore ũhoro wa UHC workers, aruti wĩra aya a UHC. Nĩ tũkoretwo tũkĩona njikanĩrio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ya kũrĩa aruti wĩra aya magĩrĩire, kũrĩa thirikari cia kaunti irauga okorwo matiroka na kĩgĩna tũtikũmenda. Thĩna ũcio nĩ ũroretwo kana gũkinyĩte kũ gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ? Under Schedule 4 ya gatiba rĩ, health nĩ yadibũbirwo na ĩgĩtuĩka ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa county government. Na universal health coverage rĩ, ta rĩu aruti a wĩra Nyandarua nĩ twandĩkĩirwo nĩ national government 157. Mũndũ warĩ na diploma rĩ akarĩhwo 50,000. Mũndũ wĩna certificate rĩ nĩ 40,000. Kũringana na ũrĩa meranĩte nginya ũmũthĩ rĩ, maugĩte April 2026 nĩguo contract ĩrataminĩtwo ya UHC, nĩguo macoke maingĩre thĩinĩ wa county government. Nayo nĩyo ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ kuo na council ya governors, tondũ marauga atĩrĩrĩ, kĩario wa badilisha akĩneo andũ aya 157 rĩ, aneanĩrio na mbia ciao. No ririkane atĩrĩrĩ, terms iria mandĩkĩtwo nacio rĩ, almost marareceive mbeca nuthu ya ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrĩhwo. Akorwo ararĩhwo 50,000 rĩ, ũcio wa diploma rĩ, mbeca ciake cibatiĩ gũkorwo ciĩ 100,000. So arauga atĩrĩrĩ, gavana kĩarie badilisha, ũkĩnengera andũ aya ũrane rĩ, wũiĩ nengera andũ aya na une mbeca cia kũmarĩha. Nake national government rĩ, nĩ kwenda marenda kweherera hau. Na kĩrĩa kĩrĩhanĩka rĩ, nĩ wage bill thĩinĩ wa county ĩkũneneha, na gũtirĩ maendeleo mangĩhota gũkinya thĩinĩ wa matũra. Na nĩho gavana marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, condition nĩ ĩmwe, andũ aya tũnengere no tũne na mbia. Point ĩrĩa ĩrĩ haha nĩ wĩgiĩ wĩyathi. Hau nginyagia hau tuona rĩ, nĩ ũrona ta kaunti ĩkĩhetwo wĩyathi, ndĩhetwo wĩyathi tondũ nĩ kwandĩkĩrwo ĩrandĩkĩrwo. Na noguo ũronire community health promoters nao, national government ĩkĩruta stipend, ĩkauga no nginya mũmachi, ĩkauga tũkũmarĩha 2,500 o mweri o mweri, koguo na inyuĩ kaiguo. So thirikari nene ĩrarega na mbeca, ĩkaboci tũrĩa tũnini twĩ kaunti tũtũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yo ĩrenda. Ngĩrĩkia nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ marĩ thĩinĩ wa mũgomo andũ acio UHC. Manunga rĩ, kũrĩ services itekũheanwo tondũ nathi ndarĩ kuo. JM rĩ, physiotherapist rĩ, ndarĩ kuo. Occupational therapist ndarĩ kuo. National government rĩ, ĩyo nĩ ĩrona hena ũndũ ĩracangĩra andũ kwaga kuona services. Rĩu ona tigana na ũguo, tondũ nĩ twakĩmenyerire gũkoraga thibitarĩ nĩ ihingĩrwo. Ta rĩu dispensary nyingĩ thĩinĩ wa Nyandarua cina nathi ũmwe nĩwe wĩ kũu, na ingĩ nĩ hinge, tondũ mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩ kuo nĩ arekire atĩa, nĩ e mũgomo-inĩ. Tũke ũhoro ũyũ wa SHA. SHA rĩ ĩratuĩka atĩrĩrĩ, rĩhai mbeca ciothe mwaka nĩguo muone mahitaji marĩa mũrenda. Thaa ici rĩ, ndĩna data na ndĩna fact. Nyandarua rĩ, Nyandarua County thaa ici tũradai mirioni 256 kuma kũrĩ SHA. Kũdai iria mũtarĩhĩtwo. Ĩĩ, thaa ici mbeca nĩ ndogote, no thibitarĩ rĩ citinetwo mbeca iria tũkugaga cia SHA. Mathibitarĩ 13, facility 13 rĩ, nĩ ciakĩrĩimire up to date, matirĩ ma receive ona kĩ kuma rĩrĩa SHA yanjĩrĩirie. Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, haha rĩu thĩinĩ wa health rĩ, tũtingiuga atĩ ici atĩ nĩ teething problem. Ũyũ nĩ ũndũ serious, tondũ rĩrĩ rĩrĩa Engineer Hospital, na nĩyo bwana Ndicũ twĩna ĩngĩ nene, Engineer Hospital mwena wa Kĩnangobu rĩ, ĩrandai mirioni 12. Koguo mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ Engineer Hospital ũmũthĩ ekwendaga ndawa cia pressure rĩ, nĩ ikwaga. Cikwaga nĩkĩ? Nĩ tondũ services nĩ iraheanĩtwo, mirioni 12 citinekĩrwo, na thirikari already nĩ ĩrĩhirie mũndũ ũrĩa wa SHA nĩ ekũrĩhĩte, no mbeca citirĩ thibitarĩ na itiramenyekana harĩa irĩ, na mathiĩ gũkĩrĩu mirioni ciao 12 rĩ, mekwamba kũneo mirioni 2. Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ corruption, kũnyita thirikari mĩgwate, nĩ kuga atĩrĩrĩ, marenda nĩ ta marenda national government nĩ ta ĩrenda thirikari cia matũra ibĩrũ. Nĩguo tũcoke tuge atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ cia bĩrũ rĩ, tũkwenda one government, twĩna 48 governments, one government. Koguo tondũ nĩ cia bĩrũ rĩ, rĩu nĩ tũke tũgĩe na thirikari ĩmwe. Na ĩno thirikari ĩmwe nĩkĩ ĩreka, na nĩho ngũrĩkĩria. Mwai wa Kibaki agĩkua rĩ, arĩ na vision 2030. Rĩu twĩ thĩinĩ wa horo wa one term na slogan nyingĩ ciĩkuo. No vision 2030 ya Mwai wa Kibaki rĩ, nĩ yorire, tondũ kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa gũtransform, tũkiuga ũhoro wa Thika Super Highway hĩndĩ ĩyo aragia rĩ, andũ monaga tarĩ kũgũrũka aragũrũka. Rĩu nginya thaa ici tũtirĩ na kĩoneki. Kĩoneki kĩrĩa twĩna kĩo kĩnene nĩ gĩa kũnina thirikari cia matũra, tũkorwo na thirikari ĩmwe nĩguo tũcoke era ĩrĩa yarĩ ho, atĩ mũtongoria arenda gũikara akĩhũragĩrwo makobi, akĩinagĩrwo rwĩmbo rwake, agatungĩrwo rwake. Na twathiĩ rĩu na njĩra ĩyo rĩ, kĩrĩa gĩgwĩka rĩ, andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩkua makĩona mathĩna, na tũrabatara rĩu tũkorwo tũkĩrora real issues. Atĩ toguo speaker arauga atĩrĩrĩ, kaunti angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ gwaka bara cia kaunti rĩ, tiga gũteng'era we ũthiĩ ũgake, neana mbeca ũcoke ũbuate. Koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrora ũtũmĩri wa mbeca na kĩrĩ, tũrenda kuona atĩ ona thirikari nĩ ĩramba kũwajibika. Ta rĩu rĩ, na ka example kau mũthuri angĩkorwo na mũriũ na ũkinye kũhikania, ndũngĩcoka gũbuata ũmũragie nĩ mũtumia kana nĩ arawa mũtumia kana nĩ areka atĩa, nĩ ũreke maikare na mathiĩ. Na rĩu national government iratinda kũu nĩ toguo gũtinda, kana nĩ magĩire mwana nĩguo mararora maikara makĩrora. Thank you. Mwĩroreri ũcio nĩ uge wa Paul Ngece, nĩ MCA wa kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua wa Mboci. Na Ikua nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya nĩguo tũkĩigue nawe atongoria arĩa mũkĩrĩ nao mwena ũcio nao uge wao ũhuana atĩa. Ikua, angĩkorwo nĩ ũranyita, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Kate Muthoni, nĩ twakĩigua mheshimiwa Ngece akĩrĩkĩrĩria hau kiuga national government ĩkĩhanĩte ta mũthuri ũrĩa atindaga arũmĩrĩire mũtumia na mũriũ gũkĩmenya maũndũ ũrĩa maikarĩte. No rĩu tũtanathiĩ hau, wambe ũnjĩtĩkĩrie ndagĩtarĩ mũira njũkĩte harĩ we, nyambe he Ngaruiya kanya ga kĩndũ gĩtagwo right of reply. Nĩ gwagĩtuĩka nĩ atindĩkwo mũno nĩ mbeca cia kuma kwĩ Deputy President Kindiki, akiuga kana Kindiki akĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũhe MCA gĩa gwaka bara. Na oho ũgĩcoki kĩũria kĩu, nĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ UHC, na kũrĩa kwanyu Kiambu nĩ tũronete ka video karathiũrũrũka handũ mũtumia agĩtwarwo thibitarĩ anga na wheelbarrow nĩ bara na kĩ. Hihi maũndũ ta maya no maracũngĩrĩria gũcokia na thutha mĩhang'o ya ũtungata thĩinĩ wa kaunti? Thengiũ mũno bwana Ikua. Nĩ wega menyithie andũ arĩa othe marathikĩrĩria na maranjĩndorera atĩ gavana witũ Kimani wa Matangi nĩwe chairman wa barabara thĩinĩ wa Senate. Ta ũrĩa naniĩ ngoragwo ndĩ chairman wa ũgendi, wonjoria na ũhoro wa tourism na iganda. Gavana witũ rĩ Ndĩrenda gũcokia ĩyo ya Kindiki. Tũtiĩkaga ũndũ ona ũrĩkũ tũtarĩ na consultation na governor, tondũ so far ta county government ya Kiambu, ta wodi yakwa, nĩ tũgrĩndĩte bara makĩria ma kilomita ta 15, na no tũrathiĩ na mbere tondũ it is expansive. Gavana witũ, chairman wa mabarabara rĩ, nĩ athire na akĩrobĩ na agĩtũhoera bara cia rami kũrĩa Thing'atĩ A na B, na bara icio ciraikara mũno mũno mũno. Niĩ mwenyewe ta mu representative wa andũ akwa, ngĩkora Kindiki ngĩmwĩra challenge ĩyo, akĩndũma ĩ nĩgetha ngĩcokie, tondũ ngĩriũkana ena mandate kana nĩ agĩakaga bara. Kindiki, tondũ nake nĩoĩ watho rĩ, akĩndũma kwĩ mũndũ wĩtagwo resident engineer wa Kiambu. Resident engineer wa Kiambu rĩ, nake akĩndũma kwĩ gavana. Ngĩthiĩ kwĩ gavana itũ, ngĩmwĩra kwĩna mũbango ũyũ, akĩnjĩra nĩ okay. Ndĩrenda gũcokera haha na njuge, bwana Ikua, niĩ ona ndathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Qatar, ngore president wa Qatar wĩtagwo Shamin, no ngũmũhoya maendeleo ma Ngeca Tigoni. Ingĩthiĩ nyone nafasi ya kũhoya mũndũ ũgwĩtwo president wa USA, Trump, ngĩe na ka opportunity tuga niĩ tũtingĩaria nake siasa kana ndĩmwĩre atĩ you are very smart and beautiful. Ngũmwĩra, "My people in Kenya are living in this state, so I'm requesting for ABCD." Rĩu niĩ process kana procedure, bwana Ikua rĩ, to me it doesn't matter kana bara ĩkuma na igũrũ yũke ĩrekio, as long as niĩ ndainfofu governor wakwa, tondũ governor is in charge of Kiambu, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe, project ona ĩrĩkũ ona ĩrĩkũ, tondũ ona governor, tondũ nĩ wega ngwĩre rĩ, ta rĩu ndaigua njamba ĩrĩa mũrata wakwa akiuga ũhoro wa Nyandarũa, niĩ ingĩambia gũkwĩra maũndũ ma Kiambu ta rĩu rĩ, niĩ nĩkĩo ũhoro wa SHA nĩkĩo ũrona ndĩratuĩka limited. Ta rĩu kuma rĩrĩa governor oire gĩtĩ, my friend, kuma scratch akĩte level 4 icio ithathatũ, na no ngwĩre ti ng'ano theoretical, cio nyamũ ingĩgũtwara level 4 ithathatũ. No ciakwa motungata nĩ marakinyĩra Wanjikũ, na nĩ wega ũgĩcokia ũnjokeri na kĩũria kĩu gĩa ka video kau kara trend, ngwĩciria nĩ ũkonete. Ta rĩu video kau ũrauga ũhoro wako rĩ, tondũ nĩ wega ngwĩre rĩ, ithuothe tũrĩ ateti nĩguo. Kũratuĩka atĩ he mũtumia wathire ngĩti-inĩ thaa 9 cia ũtukũ agĩciarĩra hau. Twĩ hamwe, komĩtĩ itũ ĩrĩa ĩrathire kũrĩa, tondũ nĩ ĩrathire ĩreka investigation na ĩreka maũndũ macio mothe rĩ, ũndũ ũcio warĩ, it was just a ploy. Nĩ mũndũ ũrenda gũ settle political mileage na kũrehe maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Number one, ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ gaciĩ tũkĩrĩ tũkĩriganĩtie gaciĩ na Tigoni ci hakuhĩ rĩ, niĩ nĩ thiĩte thibitarĩ ĩyo. Wa mbere, ona gabica karĩa ũrona hau ngĩti ĩyo ti ya gaciĩ. Koguo nĩ mũndũ ũrenda tu kũrehe siasa nĩgetha onanie gũtirĩ wĩra ũrarutwo, tondũ kwĩna andũ Kiambu thaa ici matirona tondũ nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo. Level 6, level 6, level 4 ciakĩtwo ithathatũ, level 3 igakwo 23. Ũcoke ũthiĩ thaa ici, na nĩ ngwĩra kinya my brother harĩa wa kũrĩa Nyandarũa athi kũrĩa gwitũ thito ya Rũirũ, ndawa cihũrĩte ũguo. Governor for those 3 years, out of 526 ECDs, thaa ici twakĩte ECD na nĩ modern akarĩkia, na nĩ tũraka icio ingĩ ciothe twĩkĩte tũrĩkie, na tirĩ handũ tũhoete mbeca, tũtikombete, tondũ nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo good financial management. Koguo ga video kau ũraigua karathiĩ around atĩ mũtumia nĩ aciarĩra njĩra rĩ, ta wĩyũrie atĩ no kiriki andũ amwe maratũmire nyamũ ĩyo, marateng'era media-inĩ maraiga nĩguo kũrĩ mũtumia ũcio gĩkĩ akĩrĩ genuine rĩ, tũngĩakĩmuonire Inoro-inĩ. Inoro maregire kwa highlight mũtumia ũcio nĩkĩ? Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ningĩ ta rĩu gũcokia. wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio kũratuĩka nĩ araciarithia mũtumia ũcio rĩ, ena nduthi, mũtumia waciarwo, no korwo niĩ ndirĩ ndaciara tondũ ndirĩ mũtumia rĩ, nĩ ndĩra expect nĩ egũkorwo na kĩruo kĩingĩ mũno, tondũ ndanekwo ci ndona atĩ kinya nĩwe ũratinania guo, ndiĩ kana nĩ umbilical cord. Agĩcoka akĩigĩrĩra mwana ũcio nduthi na mũtumia nawe mwenyewe. How? It is not logically possible. Reke tũgũcokereria rĩrĩ. Politics. Twambe tũikĩrio hanini nĩgetha twambe tuoe matemo ma marĩa twĩ namo, no twacokeria no tũgũka harĩ we nĩgetha tũkĩhe ndagĩtarĩ. Mwĩroreri, tũtithamĩte, tũtithiĩte, no gũikĩria thutha wa ndagĩka nini nĩ tũracokereria. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ngwĩraga kĩrema nĩ kĩgariũre wetereire mũraika ũrĩkũ oke akũbe kĩrĩa kĩa ũrĩmi ĩno nĩ mbembe tondũ ona tarĩ kĩraikũ gacaru uma tũthiĩ ngũtware ũthiĩ ũkone na ũthome atĩ warĩma na ũngĩ nĩ ta kũringa kĩongo kĩa ũkĩa na nyundo. Twenda kũmũnyita ũgeni show itũ ya Central Kenya National Show kũrĩa gwitũ Kabirũ-inĩ Nyĩrĩ. Show ĩkambĩrĩria tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgĩ nĩ mũtare, ũkai twĩyonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera, mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Nĩwona magĩthomithia kũrĩma irio cia ihinda inini atĩ tondũ mbura nĩ yanyihire rĩera rĩathũka na tũĩ tũnini tũtũmĩre wega. Koguo na rĩrĩa gũgũthuthuarĩ mũndũ tokũgetha maĩ mau ahande rũnyeni. Na niĩ ndĩraugire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Njĩtagwo Cũrũ wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra kashi nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Maya na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa mabatiĩ kũrĩhwo ngarama ya hathara ya mĩrũrũngano kwĩhĩtithio. Aikari a Naikuru gũikara na heho thutha wa mĩatũka kwĩyumĩria barabara-inĩ ya gũthiĩ Eldoret. Handũ ha twakĩrwo thoko tũcokerio ũrĩa yahanaga, tũrerwo nĩ tũroka gwakĩrwo ngoroba. No twerwo tũroka gwakĩrwo ngoroba, handũ ha gwakĩrwo ngoroba tũkareherwo container. Nĩkĩo na ihinda rĩrĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ tondũ tũrona o kũhenio. Onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Nairobi gũtetia kwĩgucia kwa mwako wayo magĩkwĩra ĩrenda kwĩgwatĩrwo. Na maabitha a borithi Njirũ gwĩkia ngono ekwĩrwo atatũ a ũici wa ngari. We rĩu nĩwe wanjitĩrĩria rangi ũyũ na nĩ ũraremwo nĩ kũhura. Na ũkambia gũtheka. Ndagĩtarĩ nĩkĩ? We ũranegenera nĩkĩ? We ũgũtũma ndĩtigĩre makĩria. Angĩkorwo we ndũngĩndeithia, ndũkahahũre. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokererio ikereka rĩngĩ nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri no irathiĩ na mbere na kũingĩra. Reke nyambe ndore ĩno ya mũndũ ũrauga mũrĩega ikua wa Mboci na heshimu acio mwĩnao toria ngarũria mbeca ici aheirwo cia Kindiki kana bara no kwĩrĩrwo erĩirwo kana nĩ ciakirwo. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Kĩũria gĩa kerĩ, kaunti ya Kiambu kũratuĩka nĩ mũrahĩtũkirie chief officer aratuĩka ararĩ PA wa governor, ti niĩ ndĩrakĩũria nĩ mwĩroreri, na gwatuĩka ndararĩ na ikĩro nginyanĩru na nĩ mũramũhĩtũkirie chief officer, hau naho harathiĩ atĩa? Well, ngwenda njuge nĩ wega mũno bwana Ikua he mwaria ũcio ũrakĩũria atĩ ũhoro wa kũheo mbeca. Niĩ wa mbere ndikwenda kuga kana kwĩ mbeca ciaheanirwo tondũ ndiũĩ. Nĩ cia bara aroria kana bara ĩyo nĩ yakirwo kana no kwĩrĩrwo? Well, watho ũrĩa ũthiaga ũrĩa watho ũthiaga nĩ atĩ ndũkũnengerwo mbeca per se, tondũ niĩ ona ngĩthiĩ gwĩ Kindiki rĩ, na nĩ wega bwana Ikua ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩona MCA na MCA kĩrathi gĩa thĩ biũ akĩhota kũhũrĩra deputy president ona mataimĩte itũra, ĩ tondũ ona ti wa gwitũ Limuru anyway, atĩ nĩ arakuĩra thimũ na mũkaria rĩ, number one ĩyo nĩ plus na nĩ favor kuma kwĩ Ngai, tondũ niĩ hĩndĩ ciothe ndokĩra rũcinĩ nĩ hoyaga favor. Niĩ thiaga ngahoya kĩrĩa ndĩrabatara. Twara ciana ciũka ikanjĩra dadi tunataka mkate, ndimanengeraga mbeca ngamera thiĩ mũgũre. Rĩu kana niĩ ngũthiĩ bunje kũrĩa ngũbunja kana thiĩ njiye nduka, niĩ ngũrera ciana mũgate. Niĩ ndahoire bara na ndangĩtũmwo kwĩ mũndũ gwĩtwo resident engineer wa Kiambu na akĩnũti bara icio, and I want to report with confidence bara citũ no kũnengerwo tondũ nĩ ciekire atĩa. Na ndauga ona ndona nafasi ĩngĩ bwana Ikua, niĩ no ngũthiĩ kũrĩa guothe ngũthiĩ, ona ingĩona Mwangi wa Equity, ona tiga o Kindiki, niĩ nĩ nyandĩkĩire Mwangi wa Equity ngĩmũhoya project cia wodi, nĩ nyandĩkĩire Safaricom, rĩu njetereire feedback na ndacoka haha nĩ ngakwĩra. Tũthiĩ kĩu kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ bwana Ikua nĩ wanjũria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo PA wa governor, na njuge mũthenya wa Tuesday nĩma nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo approval na tũkĩmũhetũkia tondũ ũguo nĩguo watho ũratwĩra. Na ngwĩre ithuĩ twathagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo the County Government Act, na mũndũ ũgwĩtwo Bishop no akwĩre tondũ atuire Bishop atuire speaker wa Kiambu. Ũngĩthoma article 44 ya that act nĩ kĩarĩrĩirie wega, na niĩ tondũ wĩra wakwa nĩ kũria ciũria kũrĩa bunge, nĩ ndoririe kĩũria kĩu na ngwenda kugĩra haha ngwenda kuge sorry nĩ menyerete gũthiĩ kameme-inĩ mũno, ngwenda kugĩra haha mĩtambo-inĩ ya Inooro nĩ ndakonfamire tondũ niĩ nĩ ndoririe kĩũria kĩu ũroria, tondũ niĩ gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo ndiendaga gwĩtĩkia maũndũ for the sake ya gwĩtĩkia. Nĩ ndathire na ngĩconfirm mũndũ ũcio nĩ qualified, mũndũ ũcio ena capacity, he has professional qualifications and academic qualifications. So ndĩrenda kuga rĩu mũndũ ũcio gwĩtwo mũndũ gwĩtwo James Njuguna, he has all the qualification, he is equal to the task. Rĩu gũkĩendaga kuga bunge yekire ũrĩa yagĩrĩire tondũ tũhũthagĩra process ya rĩrĩ, appointment committee ĩkoya document ĩgeka maũndũ marĩa mothe yagĩrĩire, ĩgaperuse, marĩkia gwĩka maũndũ macio mothe na governor nĩ atũreire kĩrĩa andũ arĩa othe mekĩte interview nĩ tuonire na tũkĩona arĩa ma shortlistirwo, arĩa maneanirwo kwĩ appointment committee, appointment committee nayo ĩgĩtwarĩra governor. Koguo mĩtaratara yothe nĩ yahũthĩrirwo. Mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire ya kwamũra mũndũ ũcio nĩ mĩkinyanĩru, and he has the capacity and is fully qualified and I have no reservations on the candidate. Nĩ ngatho. Reke tũthiĩ kwĩ Dr. Moses. Kĩũria kiuma kĩa UHC Andũ aya atungatĩri aya nĩ magĩrĩire gũkorwo makiuma kwĩ national government mathiĩ gwĩ county, tondũ ngucanio ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ marĩhi. County government ikiuga no mokire na mbeca ciao mambe marĩhwo nĩ 9 point something billion. Nĩ magĩrĩire wa mbere na motungata mao nĩ magĩrĩire gũkorwo o magĩtindĩkĩrĩrio county-inĩ? Kũringana na watho ũrĩa wĩkuo gwa kahinda gaka, katiba yugĩte function akorwo nĩ yatwarwo county, mbia imĩrũmĩrĩre. In the first place, andũ acio C mĩcara yao, mbia icio ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo gwĩ county, marĩhwo nĩ county, tondũ marutaga wĩra thibitarĩ cia county. So in the first place kwĩ mahĩtia mekirwo. No nĩ ngwenda kuga, tondũ ndĩ ndagĩtarĩ, ndĩ mũruti wĩra wa health, ithuĩ twĩ marĩgĩtarĩ, ũhoro wa devolution ya kũ devolve aruti a wĩra, nĩ ũhoro twĩtĩkĩraga single upande, tondũ kwagĩa na mathĩna nĩ kuga atĩ mathĩna macio, kwĩna mathĩna county ĩno, county ĩno, county ĩyo, no tũhoyaga atĩ rĩrĩa gũkagĩa na opportunity, aruti a wĩra nĩ magakorwo na commission ta ĩrĩa ĩna arimũ ya health commission ya kwandĩka aruti a wĩra, o ũrĩa arimũ matũmagwo magathiĩ primary na magathiĩ kũna. No ũhoro ũcio rĩ, for now aruti a wĩra magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo nĩ county. Noguo governors marateta, nĩ marateta wega, makoiga atĩrĩrĩ, rehei aruti a wĩra moke na mbia icio, tondũ ciathiĩte national rĩ, mũcicokie kĩ, mũcicokie county, tondũ ningĩ mangĩũka gũtarĩ na mbeca rĩ, mekũrĩhwo nakĩ? No Council of Governor nao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me mbere, tondũ rĩu ũrĩa ngucanio ĩhana rĩ, kũroneka ta county governor arĩo maragiria aruti a wĩra aya mandĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo hena ũhoro wĩ hau gatagatĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩndaigua gavana wa Kiambu nĩ arutĩte wĩra na agagĩaka mathibitarĩ maingĩ, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nyũmba rĩ, ĩgwaka nyũmba, andũ maiguaga atĩ nĩ kũrakwo thibitarĩ, na niĩ nĩ njakĩte ĩmwe. Ndanakorwo tũgĩaka thibitarĩ kũrĩa gwitũ ĩtagwo Kaharo Health Center, twakire tene na ĩrĩ o hau, ĩna nginya wondi, no ndĩrutagĩra andũ wĩra tondũ nĩ nyũmba. Koguo nĩ tũkwenda kwĩra gavana wa Matangi nĩ ekĩte wega, no nĩ wega ensure atĩ thibitarĩ icio nĩ iraruta kĩ wĩra. Wĩra. Njoke njuge, tondũ nĩ twarĩrĩirie SHA mũno rĩ, SHA yugĩte atĩa? SHA nĩ kĩ? SHA is Social Health Authority, na SHA, Social Health Authority, ĩna funds, Social Health Insurance Fund, na nĩyo yetagwo NHIF. Neyo nĩ andũ tũrutagwo mbia mũhuko, mũndũ wĩ mũcara ũkĩendaga na ũtekwe Atekwenda. Ĩyo ĩna mbeca, na mũndũ ũrenda kuga atĩ andũ marĩhwo marĩhe mwaka mũgima, ũcio ndaramenya ũrĩa aroiga, tondũ mũruti wĩra wa employee arĩhagwo mũcara wa mwaka mũgima, thĩ ndarĩhagwo o mweri. O hau ararĩhĩrwo mweri agatinio kĩ cia SHA. Ũyũ ũngĩ nake ũrahũra kabiacara gake rĩ, ga akonaga rĩ, itho nake ndonaga o mũthenya o mũthenya. Mũndũ ũcio ũrageria kuga atĩ kũrĩhwo mwaka mũgima, ũcio angatũraga kũrĩa kwa mweri. Ciagĩrĩirwo nĩ gũtinio month by month, na mũndũ agĩkorwo up to date aheo service, atige kwĩrwo rĩu tondũ wĩna mũrwaru nĩgetha ũrĩhĩrwo wambe ũkirie mwaka mũgima. Koguo ĩyo nĩ Social Health Insurance Fund, nĩ fund ĩmwe, nayo ĩna mbeca. Hena fund ĩngĩ ĩtagwo Primary Health Fund ya gũthondeka andũ harĩa dispensary-inĩ, harĩa mathiĩ mũndũ akaheo ndawa, ũrĩa twaheagwo tũrĩ anini, wathiĩ ũkohwo kĩronda ũkainũka na ndũkũrio. Na Primary Health Care Fund yagĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca ciayo nĩ National Treasury ĩheo. Hena fund ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic, mĩrimũ ya cancer, ĩyo ĩrĩa mũndũ wĩna cukari. o mweri o mweri na weyo rĩ ona yagĩrĩirwo nĩ kũbandwo kuma treasury. Koguo tũkĩaria ũhoro wa SHA tumenye kwĩna funds icio inya na fund ĩrĩa ĩkoretwo na mbia ici iraiywo no ĩno andũ marahotha fund ici ingĩ rĩ mbia ciacio ciĩha nĩgetha mũndũ athiĩ thibitarĩ athondekwo. Rĩu Kenyans twatuĩkire andũ a kũrigicwo mũkaria SHA ona mũtiũĩ SHA nĩ ndũ na nĩ mbia. Koguo nĩ tũkwenda thirikari nĩ ĩrarehe confusion na thĩinĩ wa confusion nĩho hokagĩra ũici na mũkenya akaga gũkinyĩra kĩrĩa arenda. Ingĩthua ndongoria itikinyagĩra kĩ? Itikinyagĩra nyeki. Koguo my friend reke njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ twĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo leadership and management, governance. Nĩ ũraigua kwĩna deputy president ũrathiĩ kũheana kĩ? Twoimire kũu tene ona ũrĩa president we mwene athiaga akarũgama anga nĩ tũgwĩka nĩ tũgwĩka nĩ tũgwĩka tũkĩhe katiba njerũ twoigire tume kũ tume kũu tũrute wĩra to nginya ũkorwo atĩ nĩ ũyaine na president nĩgetha kabara gakwanyu gekĩrwo. Rĩu ũhoro ũcio marenda gũtũcokia kũrĩa twekire atĩa. Dr. Moses nĩ ũndũ wa mathaa rĩ uga tu kiugo kĩa mũico uga ũhoro tu kiugo kĩa mũico tondũ mathaa nĩ mathira. Andũ aitũ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthuranaga rĩ mũmenye mũnegene rĩu ĩ no mũririkane nĩ inyuĩ mwekĩrire thirikari ĩrĩkũ ĩno mũreke ĩrute wĩra nginya ĩrĩkie mwĩbange ũrĩa mũkaruta andũ mangĩmũrutĩra wĩra wega. Kiugo kĩa mũico tukongerere tondũ mathaa nĩ mathira. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho na njuge o rĩngĩ ithuĩ ta thirikari ya county twambĩte tũkaiga siasa kando. Nĩkĩo niĩ ta Ngaruiya ndirĩ mũrengo ndĩnaguo atĩ onga mũrengo ũyũ kana ũyũ. Niĩ mũrengo ũrĩa ndĩnaguo thaa ici bwana Ikua nĩ wa kũrutĩra andũ aitũ wĩra na kũhang'ĩra andũ akwa. Niĩ ona ingĩona mũndũ ũgwĩtwo Wanjakoya anjĩre Ngaruiya nĩngũkũhe gatangi ũtwarĩre andũ aku nitachukua. Kwa hivyo nimeshukuru sana na twĩre andũ aitũ a Kiambu ithuĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra tũtikũhũra siasa thaa ici tũnyitĩrĩre thirikari ya Kiambu na twĩrĩndĩ kũmũrutĩra wĩra na ngwĩre bwana Ikua na ũkiugaga ndĩkie wodi citũ ciothe 60 ithuĩ nĩ twĩ bottom up nĩ kuga atĩa tondũ tũtwaragĩra andũ aitũ tũcui tũkũrũwe mbembe cia kũhanda bataraitha for free. Tũrĩkĩrie na basarĩ tũheanĩte mwaka ũyũ tũraheanire 750 million. Ta rĩu wiki ĩno ĩroka nĩ ndĩrarehera andũ aitũ a basarĩ mbembe cia kũhanda bataraitha tũcui na indo icio ciothe na Ngai amũrathime na andũ a Ngeca Tioni nĩ ndĩmwendete mũno na andũ a Rĩmuru twĩ hamwe mũno. Nĩ ngatho mheshimiwa. Ũcio agĩtagwo mheshimiwa Patrick Ngaruiya kuma kũrĩa Ngeca na tuma na Dr. Moses Mwangi nake kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na no tũrĩmeta Kate mwaro ũcio nĩ waku. Thengiũ Ikua nĩ mwagũtũtereba wega no tondũ mathaa nĩ mathirĩte mwena ũyũ ngũkorwo ngĩhe ageni aya ndagĩka o ĩmwe ĩmwe tu mũkorwo mũkiuga ũhoro na tũkwanjĩra nawe Paul Ngece. Thengiũ andũ a Kĩbĩbĩri rathimwoi nĩ kũhe wĩra ngũmũrutĩra wĩra piũ piũ. Tũraheanire matangi makĩria ma 1000 mwena wa macinarĩ rĩu twerekeire Ndĩrĩcua tũmarutĩre wĩra nao na waiba nĩ ndakũgeithia. Njuge atĩ ngĩtiriha nĩ atĩ tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri na rĩrĩa ngatuĩka president mathĩna mangĩ maragia andũ nĩ ngandiru namo na Ngai nĩ athũire irimũ na kwoguo andũ a Kenya tũkorwo na mwĩhoko mũnene mũno tũkĩhota kuona atĩ motungata nĩ marakinya kũrĩa gwitũ Nyandarũa. Tũtikũrũa na gavana na tũtikũrũa nake tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo tondũ nĩ tũramenya thĩna harĩa ũrakorwo rĩ mbeca cioka ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũ-oversight tũke na sheria njega na tũhote gũtindĩka. Ngai wa muoyo mũrathi. Haya, thengio mwĩroreri ũcio nĩ Paul Ngeco wa Mbaire ũcio nĩ chair wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarũa na oho no MCA wa kũrĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarũa. Ihinda-inĩ rĩrĩ Stephen Ndicho tũgũkũhe kamweke ka ndagĩka ĩmwe tu uge waku wa mũico. Thank you very much madam. Nĩwatũtwarithia wega Ngai akũrathime. May God bless you. Niĩ njĩre andũ eroreri aitũ thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera na makĩria mũthuri mũrata wakwa kũrĩa ararĩ wĩtagwo Charles Manje. Aranjĩra mĩtambo-inĩ biũ na andũ angĩ marona nao na andũ a kũrĩa Gĩthũngũri gwitũ na Thĩka, Ruiru, Juja, thank you very much. Niĩ ngwenda kũrĩkia na kiugo kĩmwe tu gĩa politics. Niĩ tondũ ndĩ wa national politics, njuge atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ wĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ very scary. Gwatangathwo atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩama gĩgetĩkĩrio kũ field candidates 2027. Ĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ nĩ IBC. Gũtirĩ kĩama gĩgetĩkĩrio kũrũgamia candidates kuma MCA, MP, governor, senator, women rep, president, ongorwo gĩtikinyanĩirie mĩtano ya katiba ya kuga atĩ o kĩama o gĩothe no mũhaka gĩkorwo kĩna maobici 24 counties. Koguo every kĩama gĩothe registered kũringana na katiba ĩrĩa twĩ nayo, no mũhaka kĩama gĩothe gĩkorwo kĩna maobici in 24 counties, okay? Na moiga atĩrĩrĩ, no rore mũrore ngathĩti, kinya andũ aitũ mũrore ngathĩti muone ũrĩa kũrĩa tũroretio atĩ gũtirĩ atĩ ciama no igĩrĩ tu ina 24, ina over 24 counties, ODM na UDA, atĩ acio no tu magetĩkĩrio kũrũgamia candidates. Ĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ, ti ndĩa manufacture. Number 2, katiba itũ igĩte atĩ rĩngĩrĩkia Kenya ĩngĩkorwo ĩna mbara na bũrũri ũngĩ. Ũkĩrĩkia. Ĩngĩrĩkia, Kenya ĩgĩkorwo ĩna mbara na bũrũri ũngĩ, atĩ wo gũtingĩkwo gĩthurano. Andũ ũraigua mekũrĩa gwĩtagwo Jubaland, twĩna gwĩkũĩra atĩ kũrendwo kume mbara gatagatĩ ga Kenya na andũ acio a Jubaland, nĩgetha mbara ĩyo ĩthiĩ na mbere ta mĩaka 2 ĩkarũgamia gĩthurano gĩa 2027. Haya, haya. Na ningĩ ĩngĩtukana nĩ ya kwaga ciama rĩ, andũ a Kenya ndamwĩra atĩrĩrĩ, tũjihadhari maũndũ marĩa macoretwo, mũtikae kũmaira ona tũrĩa twairire Uhuru agĩtwĩra tũtigae kũingĩra irima tũkĩingĩra. Twĩmenyerere, kwĩna maũndũ macore andũ aitũ. No rĩngĩenda gũtiga ta bishop nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wendete bũrũri wa Kenya. Haya. Na bũrũri wa Kenya na kĩhibru wĩtagwo the nest of God. Thank you, God thank bless you you mũno. and thank you very much. Mwĩroreri ũcio nĩ arĩ speaker kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu etagwo Stephen Disho, na taguo akĩigua maũndũ nĩ maingĩ, no tũgagĩkorwo tũkĩmwĩta ihinda rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ndereti. Tũkaũcokeria ngatho inyuothe mwagĩkorwo mũgĩtwĩrorera, na mũno makĩria ndona John Methu, ũcio nĩ senator Nyandarua, nake nĩ aratwĩrorera. Inyuothe tũkamũtambũra nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngamĩendithĩria mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya mwĩroreri iwe wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ, na toguo rĩerirwo rĩtietagĩrĩra mũthamaki, tũgũtige moko-inĩ mega ma Gathoni Wanjihia. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459*3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. KCSE graduate, want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075 nĩyo 011 34 54 075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa mabatiĩ kũrĩhwo ngarama ya hathara ya mĩrũrũngano kwĩhĩtithio. Aikari a Naikuru gũikara na heho thutha wa mĩatũka kwĩyumĩria barabara-inĩ ya gũthiĩ Eldoret. Handũ ha twakĩrwo thoko tũcokerio ũrĩa yahanaga, tũrerwo nĩ tũroka gwakĩrwo ngoroba. No twerwo tũroka gwakĩrwo ngoroba, handũ ha gwakĩrwo ngoroba tũkareherwo container. Nĩkĩo na ihinda rĩrĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ tondũ tũrona o kũhenio. Onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Nairobi gũtetia kwĩgucia kwa mwako wayo magĩkwĩra ĩrenda kwĩgwatĩrwo. Na maabitha a borithi Njirũ gwĩkia ngono ekwĩrwo atatũ a ũici wa ngari. Mwiroreri ni tariki 4 mweri wa 9 mwaka wa 2025. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Nĩ mohoro maingĩ tũkũmathĩire kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mohoro-inĩ maya maitũ ma Inoro mĩaraho tũkehoka harĩa hothe ũrĩ ũrĩ thayũ na tũgakĩenda ũnyitanĩre na ithuĩ kumagia ndagĩka ĩno nginyagia harĩa tũrekĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ acerete mwena wa Binzaro Kilifi kũrĩa kũhithũkĩtio mĩĩrĩ 34 gwa kahinda gaka. Icera-inĩ rĩake Kanja nĩ anĩrĩire atĩ ciĩga cia mĩĩrĩ makĩria ya 102 nĩ cihithũkĩtio hamwe na mĩĩrĩ ĩyo 34. Ongereire atĩ maabitha a DCI no marathiĩ na mbere na ũthuthuria wa ikuũ ici na ekwĩrwo 11 na maikĩtio ngono. From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody. From intelligence collection, the community, the leadership of the communities and everybody else, we working together, we can be able to overcome this. But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Shakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together so that we can be able to overcome that. Ndũgamano ya ũtongoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Laikipia nĩ yambĩrĩirie kwĩyumĩria gatagatĩ ka gavana Joshua Irũngũ na mũnini wake Ruben Kamuri. Kamuri arorota gavana Irũngũ akiuga wabici yake nĩ ĩraimwo gĩtĩo na mĩhang'o ya wabici yake ĩkenda kuongererwo nĩ kũingĩrĩrwo nĩ andũ angĩ. Kamuri ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya anini a magavana augĩte wũirano wa wabici itiganĩte thirikari-inĩ cia kaunti nĩ ũrarehe gĩthagathago mũrutĩre-inĩ wa wĩra. Kamuri augĩte ndariri cia wabici yake kũirwo nĩ gavana Irũngũ cieyumĩririe wega thutha wa mbunge ya kaunti kweheria ciringi mirioni 5 iria ciagairwo wabici yake bajeti-inĩ na ikĩerekerio wabici-inĩ ya gavana. Atĩ nginya thaa ici mĩaka 10 thutha kwĩna counties itarĩ nyingĩ ta 7 igakorwo itirĩ na gĩtĩo na deputy governors wa ao. Ũgakora counties icio ũgakorwo gũtirĩ na ũiguithanio mwega wa governor na deputy governor. Ũgakora counties icio atĩ kĩrĩa kana ũrĩa deputy governor abatire gũkorwo akĩheo facilitation nĩgetha ahote gũkorwo akĩrutĩra andũ ake wĩra, ũgakorwo kwĩna gathĩna. Ũgakora counties ta icio cirĩ ũkombo-inĩ ũrĩa wa tene rĩrĩa devolution yanjagia, atĩ deputy governor akorwo atĩ nĩ gũkũmĩra na tũmaũndũ tũngĩ twa kando, andũ angĩ makarehwo mũbango-inĩ ũcio makorwo makĩruta wĩra ũcio, deputy governor akorwo atĩ asideline nĩgetha wĩra wake ndũkarutĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kĩeha, nĩ ndũmĩrĩri atĩ 2025 mĩaka 12 kuma rĩrĩa twagĩire na constitution, rĩrĩa twaria ũhoro wa Katiba Day, tũgĩ celebrate ũhoro wa Katiba Day, agenda ya mbere ĩbataire gũkorwo ũhoro wa governance. Governance ya maũndũ makorwo magĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire, governor aheo gĩtĩo gĩake, deputy governor aheo gĩtĩo gĩake, na ma MCA nao makorwo mahetwo gĩtĩo kĩao gĩa nginya ũhoro wa oversight. Kwĩna vote line ya governor, kwĩna vote line ya deputy governor, kwĩna vote line ya all the other departments nĩgetha wĩra wa county ũkorwo ũkĩrutĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ihoya rĩakwa thutha wa celebration ya Katiba Day nĩ governors arĩa bado marĩ ũkombo-inĩ wa ũkorwo wĩra ndũrarutĩka ũrĩa kwagĩrĩire, deputy governors ĩgakorwo atĩ nĩ gũkumĩra mĩbango ĩngĩ ya kando ya gũ substitute kana kũgeria kũhinyĩrĩria gĩtĩ kĩu ũguo. Message yakwa, we are in a third devolution cycle, new era, reke gĩtĩo gĩkorwo kĩ obici-inĩ ciothe, gũtarĩ na obici ona ĩmwe ĩtaraheo hinya ũrĩa yagĩrĩire nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra wayo. Kũngĩ nakuo ndundu ya ataramu arĩa maratongoria mũbango wa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngero cia mĩrũrũngano Nĩ ĩhĩtithĩtio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Thutha ũcio ndundu ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtari wa President Ruto nĩwe Professor Makau Mutua hamwe na President wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtabania gĩikaro o nyũmba-inĩ ĩyo ya mĩcemanio ya KICC. I want to begin by thanking the Chief Registrar of the Judiciary, the Honorable Mokaya, for taking your time out of a very busy schedule. I know how busy you are to be here with us to inaugurate this process. So I thank you, and through you, I thank the Judiciary of the Republic of Kenya. I also want to thank His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, for taking what is a bold and unprecedented step to leap into history by establishing this process, which is unique and which is singular in our nation and on the continent of Africa. I also want to thank the Chief Justice of the Republic of Kenya, who has expressed her unqualified support for this initiative. I want to thank the Right Honorable Raila Odinga, who has been a champion of victims in this country and who has spearheaded, together with the President, a national healing process. And this one in particular, he has been a singular voice calling for compensation of victims. I want to thank also the Attorney General, who has been very helpful to us in prosecuting this particular initiative. I want to thank the Cabinet Secretary for the Treasury, John Mbadi, who is supporting us with treasure, obviously, very important. I also want to thank the Ministry of the Interior and National Administration, and lastly, the head of the Public Service, Mr. Philip Koskei. And I want to express, obviously, my thanks to all the oversight bodies and constitutional commissions who have sent their very highly qualified individuals and staff to join us in this effort. So I want to express that thanks. I also want to, since now the panel is seated, Honorable Mokaya, if you permit me, I want to read their names because they are now members of this panel so that they can stand up and be recognized. It's a historic moment. I want to begin with, of course, my vice chair, the able and fearless Faith Odhiambo Moni. Please stand up and be. I want. Na tugitigana na icio cia marĩhi marĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mĩatũka nĩ yũmĩrĩtie mũthiũrũrũko-inĩ wa Eveready Naikuru ya ithũĩro, na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ harĩ mwaka ũmwe mĩatũka ĩyo ĩreyũmĩria. Nĩ hahũ ĩcũngĩrĩirie ataramu na maabitha a wathani kuma Naikuru gwĩkinyia harĩa mwatũka ũcio wĩyũmĩrĩtie kũrĩa mahũthĩrĩte ihũba cia mahiga gũthikania mwatũka ũcio. Thutha ũcio mĩhang'o ya ũthii nĩ ĩcokereirie ona gũtuĩka aikari matigĩtwo na hahũ ya kwĩhĩrĩria kwa mĩatũka ĩyo ĩrĩa ĩrameria tĩri magĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Na ntaituĩka morona nginya makraki gũkũ rĩu mũgũnda ũyũ nĩ ũthiaga thĩ. Tũkwenda tũhoe thirikari nene yũke ĩtũteithĩrĩrie gũkũ nĩ ũndũ tũtirenda tũgĩe na ikuũ. Mũrona ĩno nĩyo highway linkĩte Naikuru nginya na kũrĩa Busia, moke matũteithĩrĩrie. Barabara inaisha, hii ni ya pili sasa. Ya kwanza ilichimbuka, hii sasa ni ya pili. Sasa ikiendelea hivi, sasa Nakuru ni kama hatuko tena. Kama imeanza hivi. Hii si mara ya kwanza, kuna ingine tena ilichimbuka pale chini. Ikiendelea hivi sasa ni dalili inatuambia Nakuru si kuzuri. And Kenha and our geologists have been working on this section from here to Ngata because of the activities that we have seen along this path, which I want to presume we could be having a fault line. The KeNHA team have spent the night here. One of their responsibility here was to make sure that they find out whether the highway has been affected by the same. Of course, there is a crack that you can see, but they were able to dig down deep and found that the road is okay. So they have backfilled it, but beyond the backfilling, we can see some activities. Basically, what we are witnessing here is a geological activity, and we are seeing what we call a pyroduct, which is existing below this area. And what has happened because of the rains is it causes the overlying material above the pyroduct to collapse, and that is why we are seeing very deep gullies. And for some time now, it has been progressing towards the road. So we have inspected, we have confirmed that even though the failure came to the shoulder of the road, the integrity of the pavement is okay. Mũingĩ wa Kayole nĩ ũheanĩte mawoni maguo igũrũ rĩgiĩ waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit hĩndĩ ya gĩikaro na honge itiganĩte iria iranyita itemi waki-inĩ ũcio igĩtongorio nĩ rũhonge rwa KeNHA. Ũhoro wĩgiĩ ndosho kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno nĩ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe ũtwarĩirie riboti ĩno. Aikari makoretwo metereire kwa ihinda kuma rĩrĩa waki wa kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit yarĩirwo, rũhonge rwa KeNHA rũgĩtarĩria mũingĩ mũbango ũrĩa marĩ naguo. Hii barabara kutoka kule Kamandura, Naivasha kwenda hadi Mau Summit, at least ikuwe ni barabara ya njia nne, sawa sawa, njia mbili kwenda Nairobi, njia mbili kwenda Nakuru. Hiyo ndio bare minimum. Si umesikia jina bare minimum? Yaani hapo tuwezi shuka zaidi hapo. So hii barabara lazima ikuwe hivyo, lakini kwa utafiti wetu na mapendekezo yetu ni kwamba kutoka Kamandora hadi Naivasha zikuwe njia nne, sawa sawa, alafu kutoka Naivasha kwenda Nakuru zikuwe njia tatu upande kwa upande. Mũingĩ ũkĩruta mawoni ma maũndũ marĩa mangĩenda mamũrĩkwo gatagatĩ ka maũndũ marĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ ndoco kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno, aikari kũheo mawĩra, ũndũ ũmwe na barabara cia kũingĩra matũũra-inĩ. Tuliambiwa maneno na Toro Station ya kwamba tutakuwa tukilipia hii barabara, na tunajua wakati ninanunua mafuta ninakuwa charge fuel levy, na tena mumeniambia nilipe Toro Station. That is double taxation. Tafadhali muangalie hapo. Namba 2, kutoka hapa mpaka Naivasha na Nakuru ni pesa ngapi? Hii toll msifiche sana. Sisi hatukatai, lakini tuambieni tujuage. Ikifichwa ndio watu wanaanza kushindwa, kwani nini inafichwa hapa ndani? Alafu ile nyingine ningependa tu niseme, overall value of the project. Hii kucancel hii ya French ili cost Kenya hii wewe taxpayer 6 billion. Ndio tujue enyewe walijaribu, hata kama tulilipa 6 billion, hii iko na value for money. Na kwa sababu hatutaki kurudi hiyo mambo ya kuongeaga mambo ya ama tutapewa kazi ama hatutapewa kazi. Na leo bwana DCC tuko na yeye hapa, tunaambia bwana DCC kazi ikipeanwa sisi watu wa Naivasha tutatokea hapo na tuulize ni kina nani wanafanya kazi. Na tungewaomba, hii mkutano ni ya kwanza. Barabara kazi isianze kabla kuitwa mikutano na tuelewane wote. Wacha ikuwe ni public participation, isikuwa tumepeana maoni and then tunaona vitu zina happen kinyume na whatever we discussed here. Hiyo itakuwa tulikuja tukakaa na hakuna kazi itakuwa imefanyika. Barabara ĩno ĩgĩtanywo kwambĩrĩria gwakwo ica ikuhĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari mĩthia-inĩ ya ciumia kumana na gũkundera kwa barabara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, na rĩkoretwo rĩrĩ ihoya rĩa athii ĩkorwo ĩkĩaramio. Kũngĩ nakuo, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ ambĩrĩirie icera rĩa kiumia kĩmwe bũrũri-inĩ wa Amerika. Gwethera magetha ma ũrĩmi thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kagwe na ujumbe wake macemanĩtie na ũrũgamĩrĩri wa nduka cia Walmart iria cikoragwo na honge 40,000 Amerika igeria-inĩ rĩa kũhingũrĩra thoko macani, makandamia na indo ingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Chege Kirundi agĩte na mweke wa gũtarĩria ũhoti wa Kenya wa gũthondeka macani na kũmendia hatarĩ kũmacabicũra mũcamo wa kĩmerera, na akongerera atĩ mũthemba wa macani ma Orthodox marĩa memathĩire thoko ya mwanya thĩ handũ ya rũma nĩ marakũrio na njĩra ĩngĩhũnia thoko ya Amerika. We are also the largest purple tea producers in the world, alongside other products that we can discuss. The Kenya coffee is also a premier coffee, especially where it is not blended and where it has got its geographical indicators. I've got a feeling that there are some of our products that are in your shelves through other third parties. For example, you have got tea, possibly Lipton tea, or what you call English breakfast tea. Well, I've got news for you, it is actually Kenya tea. We have the ability and capacity to provide Walmart with the volume and the quality that it may be required. We are also able to certify all categories of segments in the Walmart, from the lowest categorized teas to the highest, because we produce premium tea. Famĩlĩ ya andũ ana arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa wĩrĩkanaga wamundirio nĩ ithe wao mwena wa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathikĩtwo mwena wa Thiba. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha. Famĩlĩ hamwe na arata magĩcakaya gĩkuũ gĩa ciana igĩrĩ hamwe na aciari ao kũrĩa makũmithĩtie mbara cia kĩmũciĩ. Waithera Ndwati wa Mwangi ena ũhoro makĩria. Mpaka hizo gari Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani wa ndini ya Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa andũ a famĩlĩ na arata mekinyĩtie kugĩra ũhoro famĩlĩ ya Julius Mwangi arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki kiumia kĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Ngurubani hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yao yamundirio mwaki. Julius Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 63, Winnie Njeri wa mĩaka 49, ciana ciao Grace Wawĩra na Ivy June Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 4, thabarĩ yao ĩgĩkinya mũthia kũrũmĩrĩra mbara ya mũciĩ ĩrĩa ĩrekĩrire gaturumo iroto cia ciana nini. Those moments are treasures and gifts that no distance can take away. Goodbye feels heavy, yet love makes it lighter. For in every prayer, in every tear, you live on. Rest peacefully, our dear parents. From the time they heard about the demise of their peer, they have really mourned the Family yugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩmatigĩte na kĩmako kĩnene matekũmenya ũrĩa gwathire na mbere mũthĩ wa Jumamothi mathaa ma ũtukũ na gũcũngĩrĩria ngero ĩno. Tũrĩ na kĩmako kĩingĩ na kĩeha kĩingĩ, no nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũhana, na rĩu ũrĩa tũgwĩka no kwambĩrĩria kwa adjust mĩtũrĩre itũ gũikara tũtarĩ na family members aya, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie arĩa mena mũciĩ marũmie na oho maranagĩria kaingĩ handũ ha kũgerana ngero. Aborithi arĩa mareka investigation nĩ meke njega, tondũ report niĩ ndeka ũthuthuria wakwa marauga nĩ ũhoro wa domestic violence, na ndĩngĩaga kũgweta kaũndũ kanini njuge atĩrĩrĩ, kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo tiguo. Koguo kũngĩkorwo kũna kaũndũ ta kau niĩ no njũrie nĩ wega ũgakoragwo na mũndũ ũngĩbota kwaria nake, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ twĩna atungatĩri aba mbere na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ ũngĩthiĩ ũmwarĩrie ũmwĩre na kathĩna nĩ matũthikagĩrĩria nĩguo. Na kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ kaba mwethe njĩra cia ũrĩa mũgwetha njĩra cia gwĩka atĩa, cia kwaranĩria, na kũngĩrema biũ aikorwo nĩ kwarema ambe othenge na ũrĩa ũngĩ athenge, mũthiĩ mwĩcirie mũcoke mũcokanĩrĩ mũcoke mũcokanĩrĩre. Ona kanitha nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko ici cia njũragano ĩkiuga nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩrio amu mũthia ciana nyingĩ iheragĩra ciĩko-inĩ cia aciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Tũrĩ o hau hegiĩ ici cia haranio cia kĩmũciĩ, mũndũrũme ũmwe nĩ arekwĩrwo kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ mwena wa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na OCPD wa mwena ũcio John Owuoth, borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno na ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Huyu jamaa tushaongea na yeye, sasa hatukujua kama atarudi kufanyia kitendo kama hiyo, na hii kitendo tunataka igome juu tunataka hawa serikali ni venye wako mbali na sisi. Wangekuwa karibu na sisi hata hii kitendo ingefanyika. All relationships are not the same, mpaka ikuwe na dukuduku, lakini tunasema kwamba watu waelewane tu. Ikifika kiwango sasa mpaka mtu auwe mwenzake, then watu wawachane, mtu aende zake. Ikitulizwa na wananchi, village elders, my chiefs, wazee na ikatae. Na riboti ĩyo ya kĩha mwĩroreri-inĩ ĩyo ĩratũhe kamweke ga kwamba gũikĩria o hanini, no ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Ĩ hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri, gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citũ ciothe ciĩna ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu. Na andũ aitũ a diaspora tũkauga nĩ ngatho nĩ ũrĩa mũratwamũkĩrire na gũtũnyita ũgeni rĩrĩa tũramũgeneire states itiganĩte cia USA mweri-inĩ wa 7 thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo. Tũrakũnengereria Ruiru Villas, ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Kwĩgwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tukakunyita ũgeni ũrĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. President William Ruto nĩ arahingũra monanio ma ũrĩmi mwena wa Mombasa mĩaraho ya ũmũthĩ. Monanio maya marehete hamwe makĩria ma anyiti itemi 1,000 itanya arĩ kũhũra njeki ũrĩmi wa kĩrĩu o hamwe na wonjoria. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Naniweka hapo nikiwa station. Asanteni kwa heshima, mnaweza kuketi tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais siku ya leo akiwa ameandamana na kamanda wa jeshi letu la wanamaji Meja Jenerali Paul Otieno Owuor. Bendera ya kikosi sharti kupewa heshima ya hali ya juu kama tunavyoshuhudia hivi sasa kutoka kwake Mheshimiwa Rais. Basi mkuu wa gwaride hili ameshakwisha kupewa idhini ya kuweza kuondoa gwaride hili uwanjani punde tu Mheshimiwa Rais atakapoweza kuchukua nafasi yake katika jukwaa maalum. Mwiroreri ucio ni President William Ruto uria urahingura monanio ma urimi kuria kaunti-ini ya Mombasa. Tugukorwo tugikurehera mohoro maya na njira ndikiru mohoro-ini maitu maria mekurumirira. No tugithie na mbere, ekwirwo atatu a wici wa ngari ni maikitio ngono mwena wa Njiru kaunti-ini ya Nairobi, kuria ngari igiri muthemba wa Probox iria cirekwirwo ni cia kuiywo cihithukitio birigicani-ini iria itabanitio ni maabitha a uthuthuria kuma mwena wa Kayole. OCPD wa Kayole John Owuoth augite ekwirwo aya marekwirwo maranyitanira na andu angi gutabania uici uyu kuona mena uhoti wa kwigwatira namba imwe cia ngari. Akiuga uthuthuria no urathie na mbere. Oho no aikitie ihoya kuri muingi kunyitanira na maabitha a uthuthuria kwandikithia ciiko ta ici niguo kuhukia wikinae wa kuiya ngari. The source and the area where this vehicle were brought from, and why they are here, and how are they involved in this business, because the way we are seeing it, these vehicles have been stolen, and we are getting information that someone was selling apple. Yes, that is why I'm telling you, investigation is going on, and after the investigation is when Uru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marũrũnganĩte nĩ kĩrĩa marauga nĩ igeria rĩa kũmatunyũkithia thoko ĩyo ĩrĩa matũire metereire gwakĩrwo nĩ thirikari thutha wayo kũhĩa mĩaka 12 mĩhĩtũku. Onjoria aya maugĩte matikoretwo makĩmenyithio mĩbango ya thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi igũrũ rĩa waki wayo na rĩu nĩ yanjĩrĩirie kwĩgaĩrwo. Maina wa Kĩhara no tũharĩrie riboti ĩno. Ndũgamano nĩ itumũkĩte thoko-inĩ ya Uhuru kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa onjoria kũrũrũngana makĩegana na mũbango wa thirikari waki-inĩ wa thoko ĩyo, makiuga nĩ marakungio wara kuona ibandĩko cia waki wa thoko ĩyo cionanĩtie ibatiĩ gwakwo ĩrĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ, ĩndĩ mareheirwo makonteina mũgarũ na ũrĩa thoko ĩyo yarĩ yakwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno gũkũ thoko ya Uhuru Market, nĩ tondũ twĩna thĩna mũingĩ, nĩ tondũ kũndũ gũkũ handũ ha kũheo ũhoro wa ma tũheagwo ũhoro wa maheni. Niĩ ndi ũmwe wa arĩa mahereirwo gũkũ mburoko ĩno ya mburoko iyi, na handũ ha twakĩrwo thoko tũcokerio ũrĩa yahanaga, tũrerwo nĩ tũroka gwakĩrwo ngoroba, no twerwo tũroka gwakĩrwo ngoroba, handũ ha gwakĩrwo ngoroba tũkareherwo container. Hapa soko ikijengwa lazima watu waitwe wajadiliane, muambiane mnataka kujenga soko ya watu wangapi. Hapa hakuna kitu kama hiyo. Ile fununu tuko nayo kuanzia kwa hizi ofisi za sub county kwenda kwa county, kuna pesa waria wametoa. Sasa waria wanadai pesa yao, na ndio wameambiwa ma MCAs watafute empty spaces wakuje waeke containers. So hapa hakuna soko inajengwa. Hata ukiangalia mkimulika pale mtaona karatasi imetengenezewa River Road. Onjoria maugĩte matikoretwo magĩkuruhanio mĩbango-inĩ ya waki wa thoko ĩyo, magĩikia ihoya kũrĩ thirikari angĩkorwo thoko ĩyo nĩĩgũkorwo ĩgĩakwo. Onjoria makĩria ma 81 arĩa mahereirio indo ciao mĩaka 12 mĩthiru makorwo makĩheo mweke wa mbere kũgunĩka na waki wa thoko njerũ. Tũtiendaga container, twendaga ithuĩ tũthondekerwo thoko, ona twendaga ĩcokio ũrĩa yarĩ andũ 81, tũcokio ku andũ 81. Kũu kũngĩ maraiga atĩ nĩ marenda gwakĩra andũ ngoroba, kanjũ ĩna mĩgũnda mĩnene, ona thirikari ĩna mĩgũnda, methere andũ kũndũ kũngĩ mamakĩre kuo, no ithuĩ matũcokie kũrĩa twarĩ, tũikare na andũ aya to mburoti ici ciakĩtwo, mburoko ici ciakĩtwo. Tunataka ile public participation itake place. Sisi tuitwe pale, sisi sote tuelezewe, na sasa kila kitu ikikuja tuwe tunajua. Na wakasema hiyo ni kitu imeshaongelelewa, imemalizwa. Wenye kuongea atujui. Mwena-inĩ wake mũnini wa komishina wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Makandara Philip Koima nĩ ateteire mũbango ũyũ akiuga gũtirĩ mũndũ kĩũmbe aregwatĩra kĩharo kĩu, kuona waki wa thoko ĩyo nĩ ũgairwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 315, ĩndĩ onjoria makĩũtũngia ũregani mũnene kuona ũgai wa cienderio ndwaheanagwo na waragania. This is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi, including the governor, His Excellency the governor, and the local leaders, the MCAs. So I want to 100% confirm this is not a private project. This is a government project. It's a project of the county government of Nairobi. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Commission ya maiganania nĩ yambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria wa gĩthomo kĩa mũirĩtu kaunti-inĩ 17 cia kũrĩa kũmũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa commission ĩno Purity Ngina akĩaria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi thutha wa gũcemania na maabithaa a rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo, augĩte ũthuthuria ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria harĩ kũgĩa na riboti ĩrĩa megũcoka mahe honge cia thirikari. Commission ĩno ĩrarongoreria kũmũrĩka mũikarĩre wa mwana wa kairĩtu matũũra-inĩ macio, mathomo-inĩ make, mogwati ma ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda, ihiko cia ciana, ũgima wake wa mwĩrĩ hĩndĩ ya kahinda ka mweri gatagatĩ ka mangĩ. As one of the ASO county, where we are visiting to conduct a research to establish the status of girls' education. I have seen the Tharaka Nithi, we are also putting up efforts. And when you look at the education system, at the moment, the arrangement, the transition levels are high. Girl pregnancy, the Ministry of Education has a policy that allows for readmission of learners immediately or once they feel they are strong enough to rejoin the education system. Mwiroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Pundamilia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao makiuga thirikari cia matũũra nĩ cirehete mogarũrũku ma ũthii wa na mbere. Ũcio wa studio na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Pundamilia, no aingĩ gũkũ magwĩtaga bunda kana Pundamilia. Gũkũ nĩ Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Na ngwenda kũigua kuma kũrĩ aciari aya kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inoro TV tabarĩra ya uge waku. Thirikari cia matũũra kuma ciũke ta rĩu ĩno ya Murang'a, nĩ mũkoretwo mũkĩona umithio wacio mũno mũno. Niĩ ona nĩ ndĩrakenerera mũno nĩ ũndũ wa ũkũria wao, nĩ tondũ thaa ici harĩa tũratahaga maĩ thaa ici nĩ mahotete gũtũrehere maĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũrona mekĩte thĩinĩ wa itũũra ritũ. Rĩrĩa waigua hihi ũtungata wao nĩ ũraingĩrĩrwo nĩ thirikari nene, rĩmwe makauga mbeca nĩ ciacerithĩrio, rĩmwe atungati a ũrigiti a UHC magatuĩka kwĩna ngucanio nĩ ũrĩ marĩhaga, hihi na inyuĩ mũiguaga atĩa mwĩ ta aikari? Ithuĩ tũtiguaga tũgĩkena tondũ ithuĩ nĩ tũrona ũkũria wao ũrĩa matwĩrĩire, nĩ tũrawona twĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Kenjigue kuma kwĩ maitũ ũngĩ, hihi thirikari cia matũũra kuma ciũke nĩ ũkwanjia na marĩtwa maku, mũkoretwo mũkĩona ikĩmũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo Esther Njeri wa Mũcui. Thirikari cia matũũra no tuge nĩ irutĩte wĩra mwega tondũ okorwo nĩ barabara nĩ itũthondekeire, maĩ rĩu andũ nĩ maingĩrĩirwo mĩciĩ-inĩ. Reke tuge nĩ irutĩte wĩra mwega, na hĩndĩ ĩngĩ nĩ cioyaga vijana kasi ĩtagwo kasi ya vijana, kasi kwa vijana nĩ moyaga, koguo nĩ mararuta wĩra mwega na magĩthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ũrĩkĩrĩria na maitũ kuhĩrĩria haha, woni waku wĩgiĩ thirikari cia matũũra? Niĩ nguga nĩ marutĩte wĩra mega tondũ nĩ matũthondekeire maũndũ maingĩ, ona maembe maratũrĩte morĩte, na rĩu nĩ matũreheire ũndũ ũcio wa gakandi karetwo Inua Mkulima, na rĩu nĩ tũrateithĩka mũno nĩ gakandi kau tondũ tũthiaga mĩeri 3 tũkaheo irio, ũguo handũ hau nĩ matũtwarithĩtie wega na mathiĩ na mbere. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi wa Njogu. Nĩ ngatho ikua na nĩ waigua. Aya nĩ aciari aitũ kuma gũkũ mwena wa Pundamilia, magĩtarĩria hihi o matingĩkĩenda ũtungata wa thirikari ici cia matũũra ũkoragwo hihi ũkĩhotomio, amu nĩ makĩgweta mamwe ma marĩa cikoretwo cikĩmekĩra. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ kuma Pundamilia gũkũ nĩ Makũyũ Maragwa, ngũcokerie mwaro. Niĩ njĩtagwo Joseph. Cukuru cia thirikari mwena wa mbere kaunti-inĩ ya Embu nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio itemi-inĩ rĩa gũcihoroheria gĩtangĩko kĩrĩa citũngĩtio nĩ wagi wa irio kũrũmĩrĩra ng'aragu ya ihinda iraya. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩirwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karwĩgĩ umĩte kũrĩ Humphrey Njirũ na nĩ wa mbembe, mboco, mũcere na maguta ma kũruga, na ũtũgĩrĩtio ta ikinya rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra arutwo matinatĩra cukuru nĩ tondũ wa ng'aragu. Ũteithio ũyũ ũkĩte thutha wa minista wa ũtungata wa mũingĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Ruku kũheana ngonia ingĩ 2,800 cia irio iria ciagĩrĩire kũnyagio cukuru-inĩ cia gĩcigo gĩkĩ kũringana na ũingĩ wa arutwo. Kũrĩ aciari metũ magwatanĩre na arimũ na members ma BOM niguo ciana cietũ ciũke cukuru ikande kũthoma. Ĩndĩ ĩrĩa ciana cianengerwo irio imbau nĩ igũkanda kũthikĩrĩria na performance nĩ igũkanda kwambata igũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte ciana ciaũkĩra gĩthomo gĩatũma ciana itĩtĩraga cukuru na population ya cukuru no ĩrathiĩ mbere na kuongerereka. Koguo na drop out nacio nĩ inyivĩte ũrĩa twana tũrarandarandaga gũkũ nja nĩ kũthiru na tũrakenera ũndũ ũcio mũno. Twatethania na program ya Paka Kumi na thirikari tukona ũrĩ ũndũ mwega kwĩ community na nĩ kenerete ũndũ ũcio. Rũhonge rwa magoti ũnyitanĩri-inĩ na rũrĩa rwa motungata ma njera nĩ manyitanĩire mũbango-inĩ wa kũnyihia ũingĩ wa ohwo njera-inĩ, mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũtigĩrĩra ihoto cia ohwo nĩ ciakinyanĩrio. Mũbango-inĩ ũyũ ohwo 18 arĩa makoretwo mohetwo kĩoho gĩa thĩ wa mĩeri 3 njera-inĩ ya Garissa rĩu nĩ maohetwo kĩoho kĩa nja makĩendwo kũruta wĩra wa mũingĩ honge-inĩ itiganĩte cia thirikari mwena ũcio. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte rũhonge rwa magoti nĩ rwĩrutanĩirie kũhe ohwo mĩtũrĩre ya ũmũndũ, akiuga nĩ marathũrima cioho iria ohwo aya mahetwo nĩgetha arĩa marĩ na cioho nini maheo cioho cia nja. Will benefit from today's decongestion exercise. And happy that this will also help in reducing the congestion numbers that Ms. Jane Kiri talked about. Petty offenders should not be subjected to incarceration, and I'm talking to our magistrates here. As long as we have work to do, they should never be incarcerated. Instead, they should be diverted to community service or alternative sentencing options that enable them to contribute positively to society. For instance, prison sentences of less than 3 months should be replaced with offenders being assigned to community service projects instead. Bodi ya kũheana marũa kũrĩ cienderio cia njohi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte na mendekithia ma rũhonge rwa NACADA marĩa merĩga kũrekererio, ĩkiuga ikinya rĩrĩ rĩa NACADA nĩ rĩroya hinya ũrĩa ũthukĩirwo thirikari cia kaunti. Makĩaria marĩ mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale, amemba a bodi ĩno merumĩte kĩni makiuga kaunti nĩcio ibatiĩ kũheana marũa kũrĩ cienderio cia njohi kũrũgamĩrĩra na kũrũnga mawatho ma ũgũri na wendia wa njohi. Bodi ĩno ĩrauga mendekithia macio ma NACADA mangĩkinyanĩrio bũrũri no ũrwo nĩ kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kiumanaga na wendia wa njohi. On implementation practicalities of the policy, the proposals such as zoning restriction, online sales bans and advertising controls require broader stakeholders engagement. Actually, the whole policy require broader stakeholders engagement, and I wish NACADA would have started from that point. So we really need to have a lot of stakeholders engagement that brings every player on board so that we agree on this. So wanaendelea kunyanyasa devolution kukicha usiku na mchana, na sisi hatuwezi kukubali kama counties. Wacha hii mambo ya liquor board, sisi kazi yetu tuifanye na NACADA ifanye policy yao, lakini hizo policy zingine zikiwa mbovu hatuwezi kukubali hapa chini. Mimi hatuwezi kukubali hapa chini because na sisi ni wananchi. What we need to say is that the county through our Liquor Act of the county, we had said we're going to give 30% to rehabilitation centers. Can we see even 3% of this money coming down to local rehabilitation centers so that we can be able to help our young people who have been addicted to drugs and alcohol, maybe because of what we are taking through the what was called the revenue? Please let us make it a fund and not the revenue. If we work in a more collaborative manner with NACADA at a national government level and at the county, I think we could achieve more. Kũngĩ nakuo kanjũ ya ngwatanĩro cia ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari igũrũ rĩa wongerereku wa mateta kũrĩ mbeũ njĩthĩ, makiuga nĩ manogetio nĩ ũhinga wa atongoria kuma atongoria a kĩũteti hamwe na atongoria a ndini. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũcemanio wa wĩiguithania gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kuma ndini itiganĩte, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno mũthikabu Wilbard Kitoho augĩte mũcemanio ũyũ ũrarongoreria kwarĩrĩria andũ ethĩ gũkuruhanio na mathomo ma kĩrĩra kĩogomu, akiuga aingĩ a mbeũ njĩthĩ nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro itarahinga. When we listen to the youth, actually what comes very clearly is that they are fed up with hypocritical leaders, whether they are politicians, whether they are religious leaders, whether they are community leaders. They want leaders that, you know, walk the talk. And that is why my call to the government is that we don't need more conversation. Kenya is full of conversations that have taken place, recommendations made, but they are not implemented. Corruption in the country is like cancer. It is affecting the entire population, from young people to old people, from in civil society, religious institutions. Mwiroreri uthiete na mbere kurorera mohoro ma Inoro miaraho tukwamba twikirio hanini na wona twacokereria tucokererie na riboti kuma kuri haro-ini. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora noguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Tinde gukwagitwo arecira nowe wi muthuri witũ na ndũrĩ na muthuri. Na ndĩraracirio rĩa kerĩ. Ini we thaa ici nĩ divorce. Divorce. Kende kũmenya ndĩ ũ, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kwenda kũmenya nĩ ũndũ ũcio wa hitho niĩ ndĩ naguo. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ twacokereria na rĩu mwĩroreri tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa ateng'eri a bũrũri arĩa makirie kwambĩka thabarĩ merekeire mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ yothe nĩ marendithĩirio wega nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Mary Mora wa ihenya rĩa mita 800 na ũrĩa nĩ vice captain wa ateng'eri aya akiuga marĩ cemba kũmathĩra bũrũri ngoga mwanya mwanya. President Ruto augite ahotani a ngoga itiganite magakorwo magithukirwo iheo ngurani cia kĩmbeca thutha wa kĩhĩtahĩtano kĩu kĩrĩa kĩrambĩrĩria tarĩki 31 mweri ũyũ na gũtirihwo tarĩki 21. Gĩkundi kĩa mbere kĩa ateng'eri a ga kiumia gĩũkĩte. Kũngĩ nakuo anyiti itemi matiganĩte kaunti-inĩ ya Machakos nĩ maratũnganire kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa ũthaki wa mĩbira wa magũrũ ũkwambatĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe marebari nyabara a timu itiganĩte na ũtongoria wa kaunti ĩno gatagatĩ ka anyiti itemi angĩ kuma wodi-inĩ 40 gũcirĩra ũrĩa mabatiĩ kũgacĩrithia iharo na gũcithondeka icagi-inĩ, kwambĩka rigi cia kũrĩmĩra na gũkũria iheo cia ũthaki matũũra-inĩ, mũthia-inĩ magĩtanya kwambatĩria ikĩro cia mũbira kaunti-inĩ ya Machakos. We have met the captains, the team managers, the referees, and the coaches at the entire federation of FKF, because we work very closely with them. The essence of the whole meeting is a caucus meeting, because we wanted to get the views of our stakeholders in the ground, what is happening, how they are getting the issues raised by our fans, so that we raise our talent, our football, to a higher level. Tumekuwa tukiongelelea vile tunaweza inua mpira, vijana wapate talanta yao inuke kupitia coaching, na pia tukue na coaches wenye wanaweza inua kiwango ya mpira Machakos. Tumezungumzia mambo mingi, tumekuwa na solutions mingi kwa vile tunaweza fanya, na pia tumeongelelea mambo ya kuwa na timu ya Machakos. Communication. Na thutha wa kuremwo kugata mweke wa rigi ya gwetha kirabu nguthi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mwena wa airĩtu, nyarari cia bũrũri Kenya Police Bullets marĩ na mweke ũngĩ gwethana na tigiti ũcio mwaka ũyũ. Bullets mwaka mũhĩtũku maikirio nja na CBE ya Ethiopia ikereka-inĩ rĩa finals ngucanio-inĩ cia gĩcigo cia CECAFA, makĩambĩka ngucanio ici oro rĩngĩ na kwambarana na airĩtu kuma Uganda Kampala Queens thaa 10 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Bullets rungu rwa Nyafara Beldin Odemba marĩ cemba mbere ya mbĩtĩka ici. Thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 4 na mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Matemwo nĩ wona ciehanda thaa 10. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Now at View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendiko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Haya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment, deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania, na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti na title, o ploti na title, o ploti na title. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. We rĩu nĩwe wanjitĩrĩria rangi ũyũ na nĩ ũraremwo nĩ kũhura na ũkambia gũtheka. Ndagĩtarĩ nĩkĩ? We ũranegenera nĩkĩ? We ũgũtũma ndĩtigĩre makĩria. Angĩkorwo we ndũngĩndeithia, ndũkahahũre. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Niki niwe nguhete ngoro yakwa. Ah ah, achana na mimi kabisa. Aje sasa. Kabisa unaniharibia jina, ni urathukirie nginya rĩtwa rĩakwa gũkũ. Naki. Ũgũthiĩ ũkiuga twĩ hamwe. Do I even know you? Tuti says surely tutire hamwe. Just because ndakwĩraga chance ni gakũnjarĩria. Ni andũ arũme aingĩ aigana ũhete chance ĩyo. Githĩ ndwaheire tondũ nawe nĩ. You think you're special? Githĩ ndwaheire chance ĩyo tondũ nawe kũrĩ ũraigua. Newsflash, you're not. Nĩ ũyũ ũguo niĩ ngwendete ngũhete ngoro yakwa. Nĩkĩ kũragucia kĩ we? Nĩkĩ kũragucia? Sis. Imagine, are you listening to yourself? Ni makosa gani nimefanya? Babe. Do not babe me. Na ujeherere njĩra ndĩrenda kũhĩtũka ndĩrenda nyingĩ. I am tired. Ndĩrenda gũthiĩ home, okay? I don't have time for this. This here you're doing, ndirĩ na time. Sis, please. Please. No, no, gũtũma wohwo. Man, nĩkĩ mũrorania? We. Tiga. We ni nani wewe? We toka hapa, we ni nani? Bo tige man. Tulia. We ni nani wewe? Hebu toka hapa, we ni nani? Ciana nĩ ciramwĩrorera. We ni nani wewe? Okay, fine. Ũyũ na mĩtugo mĩũru mũno ũyũ. Nĩ mũĩ ũyũ? Okay, okorwo nĩ mũtumia waku. Ti mũtumia wakwa. Ndirĩ mũtumia wake niĩ. She's my girlfriend. Nĩ mũĩ? Sawa, okay, hata kama ni girlfriend yako, mtiagire kuruira fara, man, tulia. Na mimi si girlfriend yako. Man, chukua bike yako kama hutaki vibaya. Endelea na safari yako. Umetupata hapa, wacha tumalizane. Ndio yule twaja nini? Ndingĩtĩkĩra mũrũwe, that's why I'm here. So, mũirĩtu, nĩkĩ mũrorania bara? Arati ndagĩbuata buata niĩ ndiũĩ nĩkĩ abuatagwo mũthenya, niĩ ndiũĩ thĩna wake nĩkĩ. No ufuate mũndũ ũtoĩ. Says please my dear. Please. Niĩ ndikuona nĩ ngũgũthitanga by the way wikare kũraihu nani mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ici arama wekĩra no kũrĩhĩra. Listen. Na ndũkũmũhutia ndĩ haha. Ndũkũmũhutia ndĩ haha. We nĩ ngũkũgũtha. Ai ngũtha. We nĩ ngũkũgũtha we. We nĩ ngũkũgũtha we. We nĩ ngũkũgũtha. Ngũtha. Ebu toka hapa. Ndũĩ nĩkĩ gĩa kũrehe haha. Tonya nyamũ ciaku ũthiĩ na gũkũ, toya mĩkebe yaku ũthiĩ na gũkũ. Atĩrĩrĩ, wĩcirie. Etha mũndũrũme tawe ũmũhũre. Wewe toka hapa. Nitakugonga. Nitakugonga wewe. Nitakugonga. Nitakugonga. Okay, fine. Fine. Ndimũtũigua nĩ mũrendanĩte nĩ ma? Ndũkagerie gũkũ. Ndakũmakia ũguo. Orohingĩte mũrango ũkamaka. Oh my God. Nĩkĩ ũrate mbagi? Koguo ya. Ũkamakia mamu wanyu ũguo. Mamu ũramaka nĩ ũhingĩte nyũmba. Nĩ hingĩte nyũmba kaĩ waingĩrĩra kũ na ithe ndwaingĩrĩra Gũtirĩ mũrango. mũndũ ũngĩingĩra atarĩ wa gũkũ. Anyway, watinda wega? Mũno mũno mũno. Oh. Eh. Nĩkĩ iromo ciĩ nene ũũ? Mam. Mhm. He, ndahĩtũka ihinda rĩritũ ngiuma na kũu tondũ he mwanake ũngĩ ũrakoretwo akĩngia mũno ona thaa ici ahihinyĩte moko atĩ. Atĩ? Yaani waingĩra nyũmba yakwa ta mũkawa ũcoke wĩgũthithanie gĩtĩ-inĩ ku. Ĩ? Ũrenda kũnyunĩra gĩtĩ kago? Amuna nĩ ngwĩrire ũngĩhũrĩire mũtumia ũcio thimũ rĩu niĩ ũndũmire kũu guothe ndathi ndagũthagũtha ngĩtio mũtumia ũcio ndarĩ kuo. Rĩu ũngĩmũhũrĩire tũmũrie kana ndĩmũtwarĩre mbeca. Nĩkĩ ũrenda kuna gĩtĩ gĩakwa? Ĩno itĩ ici ũguo nĩcio cikoragwo cirũgamĩrĩire rũni ruothe wona ngĩoya nyũmba ĩno. Ici wagĩrĩirwo ũgacimenyerera ta itumbĩ nĩguo ũtonga wakwa ũyũ. Twĩ hamwe? We ambe ũthũkũme nĩgetha ũciunange ũguo ũrenda kunanga ũngũrĩre ingĩ. Atĩ ũranjĩra ndũnamũkora? Nũ ndĩrarĩria? Kago. Nĩkĩ kĩratũma ngwarĩrie ũkirĩte? Ni mamu. Na we nĩ ũrathũka we. We nĩ tũramenyerana ũru. Rĩu mamu nĩkĩ ndeka? Ndĩrakũgĩta maita maigana ũngirĩire? Pole. We. Wĩmenyerere mũno ũrĩa tũgũikarania nawe. Nĩkĩ kĩũru? We wĩ mandathi ma gũtinda ũkĩhihinya thĩ tiwe ũgeraga kũrĩa ũgeraga guothe ũgoka ũkĩgeithagia andũ harũ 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 wahihinywo nĩ thĩ ti ũhoro waku. Ai. Why don't you arrange yourself properly? Waima kĩrathi ũke I'm going to my mother's house ũke wĩingĩre no ũngĩkũria waingĩra kĩrĩa kĩhingo. Nĩ kũigua ataraigua ndĩramũkania ndĩraigua. Koguo nĩ kamũtindo wĩigĩrĩire gagũthiaga ghetto-inĩ ũgereirie ũguo werũ ũyũ waku ũcainage andũ naguo. Ũgacinaga andũ maitho. I am yellow, look at me, look at me, everybody look at me. Ndũhihinywo. Korwo umire cukuru woka come right in your mother's house gũtirĩ mũndũ ũngĩkũririe. Mamu nĩ ũcio ndĩraigua. Ses ni nani atinde akĩra andũ othe. Mamu na ngũĩ nĩ ũkũnjĩra nĩtũkũmuoera hatua. Mwena ũ? Niĩ ngonwo na kũu gĩcagi niĩ ngĩoya marinda na igũrũ atĩ mwana wakwa and it is your fault. How is it my fault? You are exposing yourself everywhere. Look at the way you are dressed. Look at you are brown, you are shining. Ona hakuhĩ woe ngirita ciothe wĩkĩre mũtwe. I am glittering, glittering, glittering. It is ses, ses. Ũkwaga kũhihinywo moko na kũu nĩkĩ? Koguo nĩ niĩ ndahĩtirie. It is your fault. Tandigithia nyue cai niĩ kahora. Tiuka glittering. Hakuhĩ wĩ hake glycerin. Ũthiĩ ũgĩgĩcainaga everywhere. Mama, I'm disappointed. Ũcio mwanake ũrĩa ingĩamwĩka. Niĩ thaa ici mũngĩrangora njera. Ingĩamũhũra. Tiga nĩ hanini mamu. Ũingĩrĩre haro cia andũ ũtoĩ. Mũndũ akahũra mũirĩtu. Atakĩrĩ mwarĩ wa nyũkwa. Ai ai. Nĩ agũkoniĩ mũirĩtu ũcio. Ĩno yo no ũngĩgakora mũndũ akĩũragwo. Ona ũre ihenya. Ũtue ndũnona kĩndũ. Rĩu nĩ andũ aigana me njera nĩ ũndũ wa maũndũ ũndũ ndarĩ eka ndekĩte. Ũkaigua mũndũ nĩ atuĩrwo kĩoho gĩa gĩkuũ. Kĩoho kĩa maica. Mũirĩtu ũcio nokorwo niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona no nĩ ehirie mũno. Ũyũ mwanake ndogire ndahũrane na mũndũ ta niĩ kana mwanake ũngĩ. Ti arũme othe moĩ ũguo. Eterera we wahikania ndũkanahũre mũkaguo. Na to mũndũ tu nĩ kĩũmbe. Thikĩrĩria mũndũ wakwa horera. Andũ maganaga thahabu, arĩa angĩ makagana diamond, Arĩa angĩ o kĩrĩa mũndũ augaga kana indo antique. Ngwĩciria ai Kim, ngwĩciria thĩ kĩũmbwo okorwo gwĩ kĩndũ kana mũndũ wombĩtwo wĩna ũthaka ũkĩrĩte indo ciothe nĩ mũirĩtu ũcio. Ndũgĩkĩrire rũiko mũno. Nĩ ũrĩa kũhana. Rĩu nĩ kĩgathi no nĩ Rĩu ũrĩa yake kũhana. nĩ ĩrĩkũ haha? Kim yake ĩriko by the way ona nĩweka nĩ kũndirikania nĩ ngũmĩrora nĩ ndĩre ona nĩyo ĩrekaga atĩ pure dia pure no onokorwo makĩhana ta mena tũindo rĩ to nĩ tũindo ũrarora Kim indo rĩ ona ni ndiagĩtie na ndũgĩthũkũme ciaku ndũtigane na ciake reke ngwĩre nyitane mĩtane ta mũndũ ta ũcio wĩna tũindo rĩ na ciakwa cinyitane rĩ twakwĩnũka twainũka twakuonganĩria indo kwa indo ona nũ ũkĩũĩ nĩguo gũthiaga mũndũ wĩna kanyamũ onaga mũndũ wĩna kanyamũ nĩ ngũĩ na kũrora Kim wende tũtũranie na thayũ tiga kũndirikania past rĩu nĩwe wagĩũka haha ha tũindo ndakĩrigwo atĩrĩrĩ karũgano karĩa warĩ nako ningĩ noko wĩnako thaa ici. Mari katangĩhĩtũkĩra haha nĩguo karĩ gathaka niĩ ndarũgamĩte haha kĩariri kĩmũndũ kĩu nako karĩ haha ũguo. Hey. My dear Hey, sis. Mom. Yes. Hi. Hello. Nĩ atĩa ũreka? Nĩkĩ ũreka? Ndĩrarĩrĩ gũthondeka thondeka gũkũ. No ũrĩa kũhana mess. Rĩu rĩ, whose nest is it? Githĩ ti yaku? Mom. How do you put garbage? Mom, gũthondeka na gĩkĩ mĩiko? fridge. Oh, okay. Mm. Anyway, that is your burden because nĩ ndwaregire twandĩke mũirĩtu wa wĩra. Mom, I'm not complaining. Kuma ndĩ mwana no tũkoretwo twĩna mũirĩtu. Mam, ona ndigukiuga kumbe no haha ũrĩmĩte. We nĩkĩ kĩragũkenia we? Nĩ mamu ngugaga ũrĩmĩte. Nĩkĩ kĩũru nawe? Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkoragwo ũtuĩte cira wa kũndeithia. Ĩ? Nĩ mamu nĩkĩ inegene? Ũyũ tiguo wĩra ũrĩa ngũbangĩte kũruta. Njagĩrĩire gũkorwo ndĩ kĩama. Rĩu ona ndambindwo ndĩmahũrĩre thimũ, ndĩmere mathabu makwa ndiĩkĩte. Tũ postpone maũndũ mau nginya kĩama kĩu kĩngĩ. Ithe ndiakwĩte wega ndĩrenda ũndeithie maũndũ maya ma mathabu. Hena mathabu ma merry-go round, hena mathabu ma kũgũra thaburia, hena mathabu ma kũgũra gũtirĩ ũndũ itakwĩrĩte. Nĩkĩ kĩũru makago? Uma kũ? Gũcera na gũkũ ũguo kwa Gũcera na mũgũnda ũyũ nĩ ũrona nginya ũrĩa nĩwona ũrĩa gũkũrĩte ria. Mamu nĩ niĩ Mbembe ici ngũrĩma. nĩ kũra cirora nĩ ciagĩrĩire gũcokererio. Mamu ka tũtangĩandĩka mũndũ arĩme gũkũ. Wĩna mbia? We wendaga wenda soft life. Soft life kila kĩndũ mbeca cirute wĩra. No mbeca icio ndũrĩ. Cikuma kũ mbeca icio? Mamu tũngĩgĩetha mũndũ, twethe mũndũ, tũcoke tũmwĩre atĩrĩrĩ mbembe cianeneha ĩ tũkamũrĩha na mbembe. Rehe mamu nguonie. Nĩ njũĩ mamu Kago ndũreka wega. Nĩ ũrahĩtia mũno makĩria. Ũrahĩtia mũno tondũ mũtũrĩre ndwendaga ũguo. Mũndũ wothe nĩendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre akorwo na mũbango kago. Ta rĩu ta ũrĩa ndathũkia kĩama kĩgima. Megwetereire ndĩmatwarĩre mathabu mao nĩgetha magayane mbia. Mũndũ ona ndanjũĩ na atinde agĩbuata. Ũcio nĩ mũkora kana mũragani. No makorwo nĩ andũ arĩa mendagia ciĩga cia andũ. But I thank God for that guy. Kandi ĩyo nĩ njega mũno. Who knows? Korwo ndokire on time, rĩngĩ ona ingĩrĩ na irema. Kana akĩndwara kũrĩa kũndwara. I wonder who he is. Na ndirĩ ndacemania nake rĩngĩ. Tokorwo nake nĩanjethaga. Oh, but ni sawa, tunajua tutapatana. Pole sana. Niĩ nĩwe ndona ona ndũrĩte ndĩyũragia ngĩkuona atĩa. Pole mũno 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 nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa. Nĩ njũĩ he handũ ndakũhĩtĩirie. Na niĩ ndirĩ na ũũru, reke ngwĩre, ndirĩ na ũũru. Nĩ ndathire ngĩikara thĩ ũguo na ngĩcokera na ngĩona nĩ ndakũhĩtĩirie. Nĩ tondũ rĩ, nĩwageririe gwĩka ũrĩa ũngĩekire gĩgĩtĩo, no niĩ kĩrĩa ndekaga nĩ haki yakwa ndakinyagĩra. Mũirĩtu ũcio nĩ mũrata wakwa. Na ngũgũtigĩte riko rĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩranunga. What were you doing in the kitchen? Gũikarĩte hau ngĩthikĩrĩria. Rĩu ndĩna maũndũ maingĩ marangia. Aya, what is this you are pondering now nĩguo wĩ mũnini? What are you thinking about? Maũndũ maingĩ, ta rĩu wĩra-inĩ marahe pressure tondũ ndĩrenda marangia tondũ boss nĩ arauga atĩ nĩ I'm using a lot of time thukuru wĩra-inĩ. What? Alafu ndĩrenda gwĩka higher diploma ndarĩkia. You know, na rĩu maraiga matingĩtĩkĩra. It's either I resign. Ati you resign? Hikaya andũ aya mendaga atĩa? What do you mean resign? Ũtige rĩu, I mean, ũbutwo wĩra rĩu. Arenda I choose one. Oh my. Yani, what nĩkĩ makorwo makĩenda rĩu? Eh? Do they want somebody bright or foolish? Huh? Mom. Nĩkĩ? Nĩndĩreta foolish. Andũ ndakũgweta. Andũ ndakũgweta. Ndũria atĩrĩrĩ, these companies. Ũthome. Wende gũthoma mũno. It is wrong. Nĩ mwendwa wakwa kwa ihinda iraya mũno mũno. Tamba ũtige, tamba ũtige, tamba ũtige. Angĩkorwo atĩ e mwendwa waku na mũgĩcoka ũkĩenda kũmũhũrĩra nginya bara. Mũndũ nĩ ahũraga mwendwa wake, reke ngwĩre. Nĩ ũrĩ mwendwa? Aca ndirĩ. Ndũrĩ. Andũ aya mendaga trick. Tondũ ũngĩaga kũmonia trick no magũikarĩre. Nĩendaga rĩngĩ agathitũrwo akaririkanio nĩ harĩ mũndũ. Mũirĩtu ũrona kĩrĩ ũhiki tũreka. Koguo nĩ mũirĩtu nginya mũbangĩte nginya ũhiki. Ona itũra rĩtikĩũĩ. Ona itũra rĩtikĩũĩ ũhoro wakwa nake. Mũirĩtu ũyũ. Na rĩu rĩ wamũnyitaga atĩ ũguo nginya akĩenda kũrĩra. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mendaga kũririkanio. Rĩrĩa ũkagĩa waku rĩ, ĩyo nĩ trick reke ngũigĩre. Nĩ mendaga gũticwo. Wona wamũtica hanini, nĩ arikaraga akaririkana. Ndangĩgũthakĩra na tena mũndũrũme nĩ kwĩyũmia. Mũndũrũme nĩ ũrũme, mũndũrũme nĩ ũcamba. Andũ arĩa makoragwo me cool nĩ gũikarĩrwo maikaragĩrwo. Andũ acio nĩ gũikarĩrwo. Ũguo rĩrĩa ũngĩka atĩ, andũ acio nĩ gũikarĩrwo maikaragĩrwo. Rĩu tondũ ndamũririe hau kana akiuga anga atĩa ngacanga kĩ. Na situation ĩrĩa ndamũkorire kwaca mwĩ nayo, inyuothe mwarĩ igũrũ. Na rĩu we nĩwe warĩ mũgeni hau. Ona nĩ waiguaga agĩkwĩra na agakwĩra thikũ nyingĩ tũkoretwo. You get ũguo nĩ tũyaine. Nĩ ũngĩ wa 1 plus 1 nĩ akwĩrire thikũ nyingĩ tũkoretwo. Ũguo nĩ andũ tũyaine. We nĩwe warĩ mũgeni hau waingagĩrĩra. Na kairĩtu kau getagwo atĩa by the way? I mean Niĩ ndiona ndĩrahana ũguo, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ahane ũguo. Ndiũĩ ngwĩciria no ciaca cia wĩra. Anyway, niĩ harĩa ũrĩa ingĩkũ advice nĩ atĩrĩrĩ, first of all, kũgĩa na meciria mau maingĩ mũno, you are still young. By the time you get to my age, hey, nĩ ũgũkorwo wonete maingĩ. Secondly, ũhoro ũyũ wa gũtinda, "Oh, I am stressed and I don't know what they are, what and the what," leave it, forget about it. Ma makĩrĩ mega mama. Nĩ rĩega na rĩ sawa, no nona rĩ nĩ rĩrairwo. Ndakwĩrire ũrĩtire, ũkĩrega gũtira mũtĩ. Ndiũĩ kana nĩ kwendia wendirie kana nĩ kũ watwarire. Ũngĩatinirie macoya maya ũrĩhumbĩre nĩgetha mũndũ akĩgera harĩa bara ndakũrĩona. Rĩu ngũrie rĩ piũ piũ, ma ngũrie marĩ nĩ ũmenyaga Ngai agĩgũtũma ũtuĩke mwana wakwa harĩ na gĩtũmi. Ĩ? Nĩ ũndeithagie mawĩra ta maya. Nĩ rĩu thĩinĩ wa mathabu makwa, ngĩka mathabu makwa wĩ tũhũ tũhũ mũtheri. Ĩ? Amwendaga mũndũ anoge hĩndĩ ciothe. Ũnogagio nĩ kĩ? Ũnogagio nĩ kũrĩa na kũrũra. Mau nĩ mathabu mandeithagia. Ti mũciĩ ta ũyũ tũteithanie. Ta rora mũciĩ kũrĩrwo na wĩna mũndũrũme. Ti ngũtũme handũ ũkinye. Ti marigũ ta maya ũrore ona ũngĩnyita ũnjĩre atĩ ĩhĩ ona niĩ ndĩrendirie ndĩreka ũna ndingĩigua ruo, no rĩu mũndũ oime ona kũu bara oke atinie irigũ na wĩ gũkũ. Mam, ti kwenda mam, reke ngwĩre, Ni off late maũndũ makwa nginya mũtu wakwa ndicokete gwĩciria. Niĩ mau mothe ndirenda kũmenya. Ũrĩa ũgwĩka rĩu ndagĩka ĩno nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ wĩikarie nĩguo ndĩkĩtie kuona. Ũthiĩ wĩikarie tondũ tũtingĩikara nyũmba ĩno wĩ kĩndũ tũhũ. Ũthiĩ wĩikarie, ũtake your responsibility. Alafu no ũrĩ ndugagĩra. Nĩ ĩwe ĩwe wĩrugagĩre. Niĩ ndirĩ ngombo yaku ngũcarĩrie irio ngũrugĩre ngũhang'ĩre na wĩ mũndũrũme ta wĩrore nginya wĩna nderu. Mam, We tiga gũthaitha. Mam, atĩrĩrĩ, niĩ reke ngwĩre, niĩ he kairĩtu. Ndĩciragia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩ ndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Today is a good day. Mwigagaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ, Skuma India son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl, tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday, njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Mind you, mũndũ ũyũ oke atũkore hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩraga conflict. Mũndũ ũyũ tũcemanie nake. Yeah? Na thaa ici ndagĩka itarĩ kũraya. Twacemania na njamba ĩyo, kamũndũ kau. Na kena guts cia kũnjũria rĩtwa rĩa mũirĩtu wakwa rĩtagwo. My girl. Rĩu thĩna waku nĩ kũũrio rĩtwa. Mũndũrũme ũranjũria rĩtwa rĩa my girl nĩkĩ? Mũhiki wakwa. Na nowe wamũragĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nowe, by the way, magũkorwo Kimani, ũngĩtara mũndũ atĩa? Ũngĩndara atĩa? Hangĩkorwo hena okorwo andũ acio he kaũndũ kangĩ moĩ. Tatua mata mau. We we mwana mũnini ũũ nĩwambia gwĩciria ũhoro wa airĩtu. Mamu hĩndĩ ĩrĩa ndakonire ũguo ndaiguire kĩũndũ thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngĩona kau kairĩtu ma. We nĩ kũũra ũrora. Hingo wora nĩ rĩu onoguo ndĩiga nĩ ũgũthiĩ gwĩkomborera gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ikara haha nĩ ndĩkũrugagĩra. Mamu ndũngĩkenda Ndũrĩ wĩra, nĩ niĩ ndĩrakũhe irio. Na meciria maku hingo yothe nĩ tũirĩtu, nĩ tũirĩtu. Rĩu nginya wĩna stress nĩ ũndũ wa tũirĩtu. Nĩ ũrethikĩrĩria. Surely. Nĩ kairĩtu kau ma nĩ kerũ gathaka. Ũrenda gakĩ goke gatuĩke ihũa nyũmba kagemie nyũmba kana ũrakenda goke gekage atĩa gwaku? Kathiĩ ndũkaurĩrwo. Thiĩ. Thiĩ nduka kũrĩa ndagũtũma tiga matũ mairĩtu. Ũthiĩ ũke na mũtu na cukari. Ihenya. Ndũkanatinde mũhiki ndũkanende mũtinde mũgĩbaitĩra mũrĩ erĩ. Andũ aya ti 12 ta arutwo a Jesũ. Ũyũ nĩ ũmwe. Nĩguo ndĩrauga ti ndũĩ ti 10 ona gũtiga rĩ ndũĩ ndũgũkua. Ũyũ nĩ ũmwe na nĩ wa mwanya. Ningĩ mũgũkwĩragwo atĩrĩrĩ, ona kanyoni wĩnako karekererie gathiĩ akorwo nĩ gaku nĩ gegũcoka. Aca kwĩ tũtarekagĩrĩrio. He tũtarekagĩrĩrio. Ai rĩu ũcio rĩu mũrĩtindaga gũkũ na icanjama angĩkorwo rĩu Kim, thikĩrĩria nĩ ndĩ na rũgano. Wĩke atĩrĩrĩ, kindly nĩ njũĩ mũndũ wa ũtuĩria. Kwĩ nganda gakanda kageni gũkũ. No ũhote gwĩka kauchunguzi? Ndĩgatuĩrie nyone kana meki. Ndũkaigua kĩmaku. Niĩ maũndũ macio ngwĩraga ndĩgũthondeka. Sawa sawa. Twĩ nawe ndũkanaigua. Nĩngũtambũrĩte. Sawa sawa. Haya. Hello Beatrice. Eh, attaché South Africa. Rĩu nĩ njũĩ ndũrahutika. How are you? You're good? Ah, niĩ ndihana na nditariĩ. Eh, imagine. Rĩu reke ngwĩre. Me am okay. Mũirĩtu waku rĩ, he says, eh, and the beautiful says, ũrĩa ũmwĩtaga. Imagine, oyanĩte na ndongo mũthiũ ĩho ĩ. I am so disappointed and I am afraid. Tondũ niĩ ndingĩenda maũndũ ta mau. Imagine. Man, the way your son is so good. How is he, by the way? Mhm. Atĩ nĩ aragia ũhoro wa sex. Yeah. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, my dear. Niĩ ndigwĩtĩkĩra. Niĩ ndigwĩtĩkĩra ndongo mũthio in my lineage, please. Ona kaba your son. You remember the day we had come to your house? Niĩ ona ndiarĩ na bata nawe na kahũa gaku na thwiti icio ciaku cia chocolate. Niĩ ndarĩ na bata na monane. Na reke ngwĩre, we are crafting a plan. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũgũthiĩ na mbere. If sex is not for Mark, Mark is not for sex. Niĩ ndiũĩ what we will do, but we must. They must meet. They must get married. Mark must be in my line, in my lineage. Nĩguo ndakwĩra. And sex in your lineage too. The reason is to why ndoka ofici-inĩ ĩno yaku nĩ he mũthenya ndakuonire wĩ matatũ-inĩ na harĩa ũikarĩte ndarĩ thutha waku na ngĩka some follow up, ngĩona harĩa waumĩra, ngĩona building ĩrĩa waingĩra, no rĩu ndiamenyire nĩ ofici ĩrĩkũ woka. So I had to take some time na ũmũthĩ nda decide nĩ ngũka. Ndaingĩra ngĩtua ofici cigana ũna tondũ rĩu ũndũ wa mbere ndiramenya rĩtwa rĩaku, rĩu yuma hard nginya kũria mũndũ tokorwo nĩ ngũmenya rĩtwa rĩaku ingĩũka direct. Rĩu waiguaria ũ? Luckily enough, kũ describe kũrĩa nda describe ũrĩa ndakuonire mũthenya ũrĩa wa mbere nĩyo yandeithia tondũ nderwo gũtirĩ mũirĩtu ũngĩ light skin thĩinĩ wa building ĩno. Wow. So that is the reason as to why ndoka. No kĩndũ kĩrĩa gĩatũma njuke mũno nĩ ngwendaga kũmenya kana after the incident ĩrĩa happenire hĩndĩ ĩrĩa kana mũndũ ũcio no akũharacaga, tondũ ndiaiguire ndakena nĩ ũrĩa akũharacaga mbere ya andũ. First, nyambe ngwĩre thank you nĩguo warũgamire nani hĩndĩ ĩyo. Tũtirĩ twatũngana nake rĩngĩ. I avoided him as I could, but ulikuwa na confidence and thank you. So I'm not shocked umenitafuta that much ukiulizia. It's okay, it's okay. Nĩ ngwendaga kũmenya kana wĩ safe tondũ no akorwo ningĩ nĩ arakũ threaten, rĩngĩ mũgakorwo na bara agakwĩra in case of anything just feel free kũnjĩra, tondũ we are supposed to protect ladies, our women. Atumia nĩ andũ a bata mũno, airĩtu nĩ andũ a bata mũno na twagĩrĩire kũmahe gĩtĩo. Ebu, you're real? Yeah, of course. Okay. I'm sorry, ndinaji introduce, njĩtagwo Kago. Oh, Kago. Yes, yeah. Ses. Oh, Ses. Yes. Wow. I don't know, I'm shocked, like, you're real. Rĩu thĩna waku nĩ ũcio tondũ ndakwĩrire wona wendia ĩ, niĩ ndakwĩrire nĩ wĩra ndĩrarĩha na ndirege ngĩkwĩra ndĩrakũhe 10,000. Tũtiaririe ũhoro wa 10,000, wanjĩrire wega ta wega 10%. 10%. Ũguo nĩguo na nĩguo deal ikoragwo hĩndĩ ciothe. Ona tiga ũgĩkorwo nĩ tawe wendagia. Njethete rĩ mũgũri rĩ nĩ tani mwendia. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndakwĩrire kĩrĩa ndĩrenda we wongerere na kĩrĩa ũngĩrongereire niĩ ndingĩrakũririe ona ũngĩrongereire cigana. Kim, biacara ciaku nĩ ikũrema. Biacara ciaku nĩ ikũrema. 10% rĩ na kĩrĩa ũracokire gwĩka atĩrĩ ũritũ ũrokĩra. Ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngarĩha wĩra 10,000 wĩ nacio. Ti ũhoro wa 10,000. Toguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkanjĩra ũhoro wa 1,000. Niĩ ũkĩndora ũguo ndĩ mũndũ wa 10,000. Nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ ũru waku ũthikagĩrĩria. Tiga kwenda kũnjiguithia nĩ 10,000 ingĩagire cia gwĩka atĩ. Ndiru ĩno ĩrarĩ ndiru njega mũno. We githĩ ndũraikarĩte ũguo. Niĩ githĩ ti ndĩrahũra ndiru. Ũcoke na tũkĩiguithanĩria na noguo biacara cio ona korwo tũtiarĩtie biacara ciothe noguo ithiaga 10%. 10%. Rĩu rĩu we nĩ tũrĩrĩmwo nĩ kũhũra deal nawe kwaria ma. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ tũikaraga thĩ na tũkaria na ngakwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngarĩha wĩra 10 we we rĩ kĩrĩa ũkuongerera nĩ gĩa na niĩ ona ũngĩkongerera ndũkaigua ngĩkũria 10 rĩ no rĩu wambia gũcoka harĩ ici ĩ 10 rĩ na 10% rĩ hau nĩho ũrenda kũndũgĩra uge tũgara 10. Ngwĩciria waiguire rĩrĩ waiguire 10,000 we ũkĩnyita 10%. Niĩ na ndikũĩ ũguo mũndũ wa nyũmba ona ndirĩ ndekora ndirĩ ndekora so rĩu niĩ hau ndirona ũndũ ũngĩ hangĩũka. Sis, ũhoro Nona biũ Shiro. Tigũgĩũka? No kai. Ũkwĩrwo atĩa? Nĩmonana na Kadeo? Kadeo. Ĩ Kadeo twacemania nayo haha. Shiro, kũranjia gũtũmĩra indo ici? Ai, Kadeo twacemania nayo itaramenya wega ũguo. Itaramenya wega? What do you mean? Ai, Kenya mbejige ona ĩno tondũ ndaigua wĩna ũhoro. Ndeto iria ndaigua mũkĩaria rĩ, there is Tandaria. Kĩ? Tandaria. No mũkĩũkaga na ũhoro? Aca nĩ ithuĩ ti ũguo. I'm your best friend. Nĩkĩ nĩkĩ sis thikũ ici ũrahitha wĩiti ũguo? Niĩ Shiro no ndĩrakwĩra na ndĩ busy mawĩra ndĩna wĩra ũguo. Kanda ĩyo ngwaragia kwaria nayo ona ndĩramenya nũ ĩretha ĩhana tarĩ kanda confused. Oh Lord. Alafu rĩu rĩ ndigũkĩendaga menye you know, is there something? Okay, hena ũndũ no ũnjĩrire sis tiga kũhitha hwaiti. Shiro wewe wĩna mĩtugo mĩũru mũno kwanja ũkaga gũthikĩrĩria andũ mũrango-inĩ. Ngai sis nĩkĩ ũrangĩra icio cukari? Ndũrĩ na wĩra ũraruta kũrĩa obici? Ngai na ithe to gũkũnjuria hari ũguo. We ta thiĩ makio nĩ makwa ũtarĩ na maũndũ makũgia. Niĩ ndĩramakio nĩ bills. Sorry, ndigũkũmenyaga nĩ ngũka gũgũ affect no ngũkwĩra atĩrĩrĩ coka kũrĩa uma ũmenyerere tũkanda tũtũ tũingĩraga obici tũkĩta clients. Nĩ tũkanda tũru mũno no ingĩre ta client no nĩ mũici koguo no gũkũ advice. We Shiro tacoka wĩra tondũ ũrangenia maũndũ marĩa ũranjĩra matirangenia. We coka wĩra. Niĩ ndakiumagara basi. Nĩ sawa. Nĩkĩ ũrũgamire nja? Ni mamu maica mani nĩkĩ maũndũ mothe mataranjũkĩra ũrĩa ndĩrenda? Nĩkĩ kĩũru? Ta makanyuma obici ya kairĩtu karĩa ndĩrakwĩraga. Niĩ nĩ ndakiririkana nginya kuoya namba. Rĩu mawerĩ ũkamenya atĩa mũirĩtu ti ũmwe thĩinĩ wa thĩ? Airĩtu ega maciaragwo o mũthenya o mũthenya ndagĩka yothe ona ndagĩka ĩno he kega karaciara. Kotangĩtigana na ũcio na ti wa kĩrathi gĩaku ndakwendete ndagwĩciragia. No mamu niĩ ngĩmwendete. Rĩu ũcio nĩ ũrimũ. Ũngĩenda atĩa mũndũ atakwendete? Ta njĩra atĩrĩ nĩ niĩ ndĩna thĩna ĩ kana nĩkĩ tondũ nginyire hau ndamwona rĩ nginya nĩ ndariganĩrwo nginya kũmwĩtia namba nginya nda Ĩni ũkĩrĩ na thĩna? Wĩna thĩna? Wĩna thĩna? Rĩu ũgũtinda ũkĩnjũrĩthĩria haha tondũ nĩ wendanĩte? Niĩ mamu nĩ thaa icio. Ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo? We ta tiga ũrimũ. Ta thiĩ kũu ũrute wĩra ũcio ndatiga nĩndĩroka. Mom. Mother na good news. Okay, good My news. day was very good. Really? I feel so happy. What happened? So, no ririkana okay. Kwĩna mũndũ ũkire kũnyona obici ũmũthĩ. That guy ũrĩa nĩririkana ndokire gũkwĩra he mũndũ ũkũhandĩte bara kũhihinyaga moko na ndwendire gũthikĩrĩria. Okire gũkũhihinya? Ũrĩa wandeithirie nĩ okire. Okire na okire kũrĩrĩria agũka akĩũragĩrĩria nginya menye. I know, I know. Okatwaragia alafu you know na ahoya namba. God, how naive would be ati niokire niwe wanjũrĩirie. How do you know? Ndoe marĩ erĩ hamwe. They were together. Mom. Mom, unajua tumeona kwa yani it's even funny. Why? What is funny? I'm excited. Nakuhe good news. Which and you're so negative. No, I'm not negative. I'm just realistic. Haha, there is a beautiful girl passing. What do you think two men would do when they see a beautiful girl? They go crazy. Eh? Omwakera omwe kedetwe haha. Na and maybe niko bet ma ko betete. Mom. And here you are. Oh, the office. Oh, I don't know what. Oh, I don't know what, mom. Oh, oh my God. I am so happy. Mom, you're so mean. No, I'm not mean. You're so mean. But you do that sometimes. Niwekaga ũguo. Well, like kũrehera kĩ? Ah, ũrauga ndũnjũĩ na niĩ nĩngĩkũĩ. Ai, niĩ ndirĩ ndakuona. Wĩna ma? Anga naona rĩa mbere twanacemania, anga nĩ rĩa mbere. Ai, atĩa? Yes, but kũndũ gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Niĩ ndĩrĩtwo gũkũ ta ndegwa njũĩ kana kanjũra. Niĩ kila mũndũ nĩ anjũĩ. And of course ona ndĩrarigwo ũrĩa ũtanjũĩ na rĩrĩ. Madam ũrĩa mũruta wĩra nake gũkũ rĩ, actually she's my girlfriend. Madam ũrĩkũ ũcio? Madam mũrutaga nake, the cutest. No menya twĩ madam aingĩ gũkũ thĩinĩ. Rĩu ndiranyita. When I say the cutest, cutest, nĩ ũramenya ũrĩa ndĩreka atĩ. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩake? Sis. Oh, sis. Ndarĩ akwĩra nĩ arĩ boyfriend. Ah, nĩwe. It's me. Aha. Na rĩu rĩ, nĩ ngwendaga mũkinyĩrie kariboti, nĩ ngwendaga gũtũma kũrĩ we. Of course, tondũ ũkĩrĩ nake na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mawatho. Kĩo ũtangĩmũtũmĩra ona ka message ũguo na arĩ ũkĩmwĩra riboti ĩrĩa ũrenda kũmwĩra. Ngwenda gĩkorwo ĩ surprise. Aha. Nĩ surprise ĩrĩa ũrenda ndĩmũkinyĩrie. You know, now hau nĩho rĩu tũrĩ. No nyite wega. Ũmwĩre the famous guy. The famous dude. The handsome guy. Aha. Area. Area. Koguo nginya riboti ĩyo. Ivo tu. O ũguo tu. Ũũ nĩ gũchangamka. Shiro. Nĩkĩ? Aimako. Agĩũkire gũgwetha obici na akwaga akĩndũma gwaku. Shiro gũkoragwo hana atĩa we? Arafu wamwĩra atĩa? Nĩkĩ ũrahaicia cukari na thikũ ici niĩ ndirenda attitude ici ciaku, wĩna ma attitude moru mũno. Hapana, mbona unaingilia kwa life yangu hivyo wewe? Kwani wewe Shiro ndokoragwo na maisha maku ma gũbuatĩrĩra? You're ever in my case. Nini mbaya na wewe? Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Njĩtagwo Stanley Njoroge aka Kamũrigo. Ndakũnengera skiza ya rwĩmbo rwakwa rwa fare. Hihinya star 860 star 411 hash. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Guess what? Tumekana fi nĩtwakinya. Anguka na oho ndũraina mũciĩ akufa juu akufa juu akila mtu hapa ndani moto moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish tumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show tukoragwo na gũkũ ũguo mwena wa 2 5 4 nĩ ndaci mwaki. Gota tell. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number 1 TV station. Mom. Yes. Ndona ndĩ mũcerere ũmũthĩ. Nĩguo ndĩrarigwo the way you are just sipping tea comfortably. Ithe wanjĩkĩrĩra mũhiũ mũno. Na ithe tutiwoe thaburia ũhorie. Ai. Kũnyua ũguo. Mũciba wa kũnjitakia. Rĩu ũkũhĩa rũrĩmĩ, ũhĩe kanua, ũhĩe magego. Mom, niĩ kwanja ndĩraikarĩte ngĩciria atĩrĩrĩ. Ndĩũragia nĩkĩ ingĩmũgũrĩra nda, you know, ndatuĩka financially stable. Haya. Because nimekuwa the best parents. Oh. Na nyende kumu appreciate. But thĩna ũrokĩra no ngũgũrĩire meri rĩu basi. Niĩ. Gũtagĩrĩ kĩndũ gũtarĩ. Niĩ ũngũrĩre meri. Twĩna my husband. Tokorwo daddy nĩ arĩ meri. Tokorwo nĩwe atũmagĩra na kũu. You never know. Yes. Rĩu we rĩu rĩ wagĩtũgũrĩra meri rĩ tũcoke tũmĩige kũ? Kana you are just sending us away. Tuthiĩ na irio ũguo. You can inherit everything. Tuthiĩte na irio ũguo kuru kuru kuru. Kai, tũgwetha njĩra twagũra meri. One problem at a time. Hey. Oro rĩu ũrarĩ ha wĩ mwana mũnini. Now you are talking about Mary. Ũgũrĩre mamu wanyu na baba wanyu Mary. Ndĩmũ appreciate. Okay. It's not a bad idea. Ya Mary. A Mary. No rĩu ndĩrageria to see which is the nearest river. Tondũ the ocean is far away from where we are. But anyway, yoka haha rĩ. It is the thought. It is the thought that counts. Yes. Okay. Mami ndũrahe lift. Ndũradwara kĩrĩa. Haya. Is that why you are buttering me up like? Mau nĩ maũndũ merĩ matahutaine. Really? Niĩ rĩu njoe magũrũ njine ngari. Excuse me, I want. Ngiri mũcerere. Eni, take your legs. Practice. Ũthiĩ ũtenyerete hau. Ũthiĩ ũhaice matatũ. There are many mats you can get. Wathaka ithe ndũkũgũrũka wĩ mũnini mũno we. Nĩkĩ rĩu ningĩ kĩrakũgia? Atirĩ mam, ndĩ sawa, ndĩ sawa. Kana nĩ wĩra ũrakũgia? Mamu ithe ndiakwĩrire nĩ kairĩtu karĩa. Na nĩndakwĩrire mamu nĩ nyendete kairĩtu kau. Na niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota hotaga gwĩka. Hĩndĩ ciothe nyonaga kairĩtu kau haha maitho-inĩ makwa. Gakĩnjarĩria. Mamu, ngwĩka atĩa? Nĩ ndĩkendete mamu. Kago wĩna mĩaka igana? Nĩ ũraririkana wĩna mĩaka igana? Mamu rĩu ningĩ mĩaka yokĩra ha? Ndĩrenda gũkũririkania tondũ he handũ ũroneka ta ũtete ikinya kana ta wĩriganĩirwo, nĩkĩo ndakũria mĩaka yaku. Ta njokeria wĩna mĩaka igana? Mamu ngĩrĩ na gĩbandĩ, mũndũ ena gĩbandĩ mamu akĩrĩ mũndũ mũgima. No akũhenirie. Thĩinĩ wa mũtũrĩre Kago nĩ ũrĩ irũngo. Na ũngĩka mistake Kago, wambĩrĩrie mũtũrĩre waku na wendo, ũgakũra ũru mũno. Ũmenye wahikania, mũirĩtu ũcio nĩ atuĩka responsibility thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hau hau nĩ mũkwambia kũgĩa ciana. Hau hau nĩ mũkwambĩrĩria kũgĩa na bills. Kago wĩna wĩra? Wĩna wĩra? Ndũrĩ wĩra. Nĩma? Ona ndigwĩciria he bengi ĩkũĩ, ona ndigwĩciria nĩ ũrĩ akaunti ona ĩmwe. Ona ndigwĩciria ona credit nĩ ũhotaga kwĩgũrĩra. But mam, wendo ũtakĩrĩ nginya mũndũ akorwo na mbia. Reke ngũtarĩrie tondũ wĩ mwana wakwa. Ũngĩenda wega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wambĩrĩrie wega na ũkarigia wega, amba wĩbange. Karibu. Ino ofisi yanyu nĩ thaka. Nĩ njega? Nĩ tũrageria, tũrageria. Hey, rĩu Nĩkĩ? Hey, nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu gũkũ mũrutaga raini? Ithuĩ to market, we market things. Ona wĩna kĩndũ ũrenda tũkũmarketere, we just call, we market. Atia ta atia rĩu mũkamarket atia? We tũgathondeka social media accounts, we run them for you. Ala? Na mũndũ wa kũrĩha wĩikarĩte ũguo? Yeni. Nĩ wĩra mũritũ by the way. Ndũkawone ũguo, nĩ wĩra mũritũ. Mũtakĩendaga andũ a gwĩka atĩ ũguo? Okay. Cleaning kana mũndũ wa gũtũma. Mekuo. Oh, mekuo. Ah. Atĩrĩrĩ, itanariganĩrwo rĩ, na karatathi haha nguire na ndĩrenda please ũhe namba yaku, ũnyandĩkĩre namba yaku haha tafadhali. What do you mean? Ndũrĩ thimũ? No, it's fine. It's fine. Nĩ ĩrairwo ĩ? Actually ndĩrĩ na touch ĩreka atĩ ĩragwa maĩ-inĩ. Oh, it's all right. Nĩ happenaga at times. Rĩu gaka karatathi ngũhoya mũno gatikore tondũ ma Kana urĩrwo. Kana gaka reke ndĩkaige. Oh, sorry. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũthiĩ. Okay. So, nĩ ũrahũrĩra, nĩ ũkũhũrĩra ama what's the way forward? Yes. Anyway, Kago, nĩ ndakena mũno gũka. Ndĩrenda gũthiĩ. Aha. Sawa. Sawa. All right. Yes. Niki. Niki maitho. Aha. Aha. Tajira. You have a crush on him? Ũramũrũmĩrĩra nginya nja. Tajira. Shiro, nĩ maũndũ marĩkũ mũraria? Ũrĩa ngũrorete for the few days, nĩ ndĩrona hena kaũndũ na ndĩrenda kũnjĩra. Njĩra, ndahota gũgũteithia. Ah, gũtirĩ ũndũ. Hena ũndũ, nĩkĩ? Ũramũbuata nginya nja, nginya ndĩragũkora wĩ stranded, nĩkĩ? Niĩ ndigũbuataga mũndũ nja. Angĩkorwo you have a crush on him, mũhe kanya. Aca, nĩ ngũrorete. Meciria ma nĩ akuĩte meciria maku. Ona thikũ ici rĩ, ũrĩa ndĩrona nginya mwĩhumbĩre rĩ, nĩ ũcenjetie we. Aca, ũcio nĩ mwathani. Mĩhumbĩre nĩ mwathani. Aca, hena ũndũ, no ndũrenda kũnjĩra. Ta nyumbũrĩra. Aha, I'm listening, I'm all ears. Ah. Yeah. We nĩ warĩkia kũrĩa wĩra? Ah. Kũrutaga? We tigana na cia wĩra, ndĩrenda kũmenya ciaku. Ndigũgĩkwĩra. Eh, tũroka ũhiki rĩ, eh? Tũgũthiĩ ranji nĩ ndĩgũkwĩra. Ai, wĩna ma. Twathiĩ ranji. Eh, ndirakĩona nginya nĩ ũhorerete. Last time ndokire gũgũkunyĩra ndeto icio wendaga, eh? Wanyingatigithagia haha biũ biũ nĩkĩ? Oh. Ĩwe. Nĩwe nĩtũgũthiĩ kwaria maũndũ macio ranji. Ai, aca. Ranji. Aca, ranji, Ndĩrakwĩra ai. ranji. We are 1 hour before lunch, ah? Tũgĩthiĩ kũgĩragĩra karanji nĩ ngũkwĩra. Aca, njĩra thaa ici tondũ thaa ici itarakĩona wĩ busy na niĩ kũrĩa nĩ ndingĩrĩkirie wĩra. Nĩ mekuĩte mako kũrora andũ kwanja maraiga wĩra ndũrarutwo wega. Aya. Aya kawĩra karĩa nĩ karaumĩrire? Akĩrĩ wega ũguo. Ĩ. Already nginya wĩna order. Mama nĩkĩo ngwĩraga wĩ mũrata wa ma we. Rĩu nyina Ngeci ngũrie rĩ, niĩ na ũrĩa ũnjũĩ biũ biũ rĩ, niĩ mbeca nyingĩ ingĩona no nga ngiri twendi, ngiri mbeca nyingĩ biũ nĩ ngiri twendi. Niĩ 100,000 ndĩraruta kwaria ma. Kago ndarĩ ona wĩra. Gũtirĩ kũndũ atatwarĩte maratathi make mothe. Ona mawĩra arutaga gũkũ nĩ mawĩra ma moko, mare mjengo, marekũ, ũguo. Ĩ? Aca, Kago ndarĩ ona wĩra. Aca, bengi ndingĩheo rũni tondũ na rũrĩa rũngĩ ndirĩ ndĩrarĩkia kũrĩha. Wĩma ĩ, kamaka no ũndeithirie. Kaĩ ũtangĩndutĩra ĩ tondũ biũ nĩ ũĩ ndĩ kĩo ĩ, ũnyongerere icio 80,000 ĩ. Twathiĩ twendia rĩ, ngagũcokeria mbeca. Niĩ thiĩ tu na baida. Nĩ onawe no ũrũgame na niĩ nginya ndĩrũgamie. Na ũnjethere mũgathĩ ona niĩ ndĩrenda mũgathĩ ta ũyũ. Nĩ ũgũkinya mbei. Nĩ ũgũkinya mbei. Thahabu rĩ, ndũgĩkinya mbei. Twambe tũtige icio, ũhoro ũcio ndĩrakũhe. Niĩ ndarora mũtũrĩre wakwa rĩ, ndĩrona ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrehe people. Niĩ ndĩrenda kũhikania Kim. Ndĩrenda kũhikania. Na ihenya atĩ? Na ihenya. Ĩĩ, ti na ihenya. Niĩ nĩ ndĩte maica kũigana. Rĩu ndĩrenda ndĩigĩre andũ haha. Ĩ nĩ ũndũ wa njiarwa na rĩtwa rĩakwa rĩgĩkũra kũre. Mũndũ akĩambaga agakĩhe time ũkamba ũkahang'a indo. Kĩmani, indo. Ĩni ũkahang'a indo ũkonganĩrĩria haha harĩa andũ magĩũka nĩ gũikara thĩ. Kĩmani ndũkĩnjũĩ wega. Angĩkorwo niĩ mũgo no ũnjĩre ũhoro wa indo, ndũnjũĩ wega. Atĩ ndikũĩ. Niĩ kũrĩma ndarĩmire tene. Na reke ngwĩre Kim. Tiga nĩ ũhoro ũcio wa kũhikania rĩ, nĩ indo ciakwa. Ũguo ingĩikara thĩ, ingĩrĩa na itithire na ndige. Thĩna waku nĩ kwĩhuhĩra karumbeta. Reke ngwĩre, sis, niĩ ingĩtua gũgũthurĩra, ingĩthura kanda ĩno ya kerĩ. Nĩ kĩrĩa kĩmakagia nawe, nyambe ngũtinie. Yaani rĩu ona nginya nĩ ũkũnjagũrĩra. Ĩni. Ũthiĩte ũkameka mbica ũkona rĩu nĩ ũkũnjagũrĩra. Ĩni, nona kanda ĩno ya kerĩ. Very classic. Ĩna mbia, ĩna kila kĩndũ. Kĩrĩa kĩothe ũngĩenda mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no wone. Just Rĩu we, imagine. Rĩu we, twambe tũtigane na kĩrĩa ĩ. Atĩ mbia, ũroraga ũrarora. Ĩni ũkarora mbia na gũtirĩ ũndũ mbia itangĩka. Nona mũtũrĩre ũyũ njikaraga? Hey, take a good look at me. Njikaraga mũtũrĩre comfortable tondũ mbia gũtirĩ kĩndũ itangĩka. Mũndũ nĩ endagwo akarora. Mũndũ nĩ endagwo akarora No tamaka standard. we ndũkoragwo wĩ sawa. Nĩkĩ? Kaĩ ũrakĩa Tondũ behave nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ? hihi ti ũguo, tondũ rĩrĩ, me personally nĩ ndĩrenda happiness, you know. Ti Na happiness. na mbia cikoragwo moko. Nĩwona? Koguo niĩ ndũngĩnjĩra njagũre mũndũ on basis of Aca nĩ ũrenda ũrore mũtũrĩre ũguo mũndũ ndaroraga o haha No, we nginya kwanja- mũtũrĩre ũcio wa Abo, thutha-inĩ we nĩ kwanja- wendagwo ũkarora. Tigane harĩa arĩ hanini ndũ no nguonie nginya bank Kĩ? statement. Eh. Yaku. Ndakũria atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thahabu. Na Pure fedha. gold. Na nĩwona ĩno nĩ pure gold. Ndirakiuga nĩ betha. Ndiũ kana nĩ ũrona mũtambo. Wĩna cia kũrĩa na cia gũitanga. Tareke ngwĩre. Niĩ nginya ta rĩu ũguo rĩrĩ itũra. Ndĩrakĩhe irio, ndĩrakĩrĩhe irio ta mweri mũgima na ndigua ũndũ. O mũndũ na makarĩa kĩrĩa Thĩna marenda. waku nĩ kwĩhaka maguta maguta maguta. Kĩrĩa njũĩ ndũnjũĩ wega. Ũcoke haha ũhikanie twambĩrĩrie ningĩ kuona haha mwambĩrĩria gũkururania ningĩ nginya nĩ kwagire namna. Mĩciĩ ndĩagaga ũguo gũkururania. But the Ĩ nĩ thing is- ng'aragu. Ai. Ciothe mũrakururanĩria kĩ? Ai. Ng'aragu. Kũhũta. Ĩni. Nĩ ona ũrĩa andũ metaga mũchango na harambĩ na cia kĩ na andũ itangĩgĩta na ndigeta na ngeka ũhiki na ndĩrũgamĩrĩre ndĩ wiki. We kwanja indo anjĩre atĩa nga? Nĩ ũrĩkũ kwanja ũraiga? Ũrĩoigire atĩ ndarahana ta atarĩnjĩrewa karĩkũ? Tigana na ũcio niĩ ndĩrakwarĩria ndĩrarĩria ũhoro Ũramenera ũyũ wa gĩthithi, kerĩ. ũramenera gĩthithi. Very clear. Aca nĩ mbia ndĩrona ĩna ngari. Nĩ ũronire ngari ĩrĩa ĩrokire nayo haha? Niĩ ke ngwĩre nĩ ndĩrenda happiness and more of I want someone mwenye aranielewa. Niĩ ti mbia mũno tondũ no mbia no twethe. Happiness my foot. Ai. Mũndũ endagwo karora standard na mũtũrĩre ũrĩa ũgacoka gũikara thutha-inĩ. Reke ngwĩre mases. Reke ngwĩre mũndũ endagwo nona mũtũrĩre ta ũyũ njikaraga. Rĩu mũndũ angĩkorwo na mbia arahũra ngundi o mũthenya ĩ. Hello. Hello. Mambo. Poa nĩ Kago. Ĩĩ. Pole nĩ gũgũkĩria. Otherwise kũhana atĩa? Niĩ ndĩ sawa, we ũhana atĩa? Nditamaka niĩ ndirĩ sawa tondũ nĩ nemirwo nginya nĩ gũkoma. Ai, nĩkĩ? Gũgwĩciria. Nginya ndaremwo nĩ kũrĩa nginya ũmũthĩ ndirĩ ndĩrahota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Mani ndĩroria naiko ndĩna mathagu njũke harĩa ũrĩma. Nguone nyone gacmairo. Asha, ndona okay, ni sawa, I appreciate. But ai, nĩ tene mũno tondũ ndikũĩ wega. Aca matiga kuga ũguo mani ũngĩhe chance ũguo ũnjĩtĩkĩre tamaka gũtamaka mama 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 ũngĩkorwo ũndeithĩtie mũno na ndĩrakũhakikicĩra nĩ ngũtĩkia ngoro yaku. Ai. Ma nĩ ngwendete ma niĩ tamaka nginya mami witũ nĩ anjũragia nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru nani tondũ nginya thikũ ici nĩ ndaremirwo nginya kũrutaga wĩra kuma rĩrĩa ndakuonire mũthenya wa mbere ũkĩndora na maitho maku kĩigua kawendo. Ai, ndirakĩrega ĩ. Ai, no aca we. It's too early. Niĩ ndikũĩ wega. I don't even know nĩkĩ wĩkaga. Plus thaa ici ndĩraigua thaa ici ta ndĩ ready na maũndũ macio. Ndũgĩthikĩrĩrie, wahe chance nĩguo kũmenya wega. Ũmenye ũtangĩhe chance ndũngĩmenya. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075 nĩyo 011 34 54 075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs at talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We ngoro yakwa ũkĩritũhĩirwo nĩkĩ ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa wĩrĩgagĩrĩre mwathani nĩ gũkorwo no ũrĩ mũgoca owe mũhonokia waku. Rĩrĩa wĩna matarania Ngai nĩwe mwĩhoko waku. Na nĩkĩo tabarĩra ya Rurumũka o kiumia ĩkoragwo ĩgĩkũhe mwĩhoko, gũgwĩkĩra hinya, gũkũmĩrĩria kũhetũkĩra mahunjio, nyĩmbo cia gũthathaiya, tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki mwaki ti kũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Inoro. Ndĩhoke atĩ kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo na umithio, mũthenya waku naguo nĩ watindia oro wega. Niĩ na niĩ mathaa makwa nĩ makinya na nĩgetha njũke tũgayane nawe ũgĩ wĩgimainie na kĩhoto oro ũndũ ũmwe na watho. Andũ a kũrĩa Gatimu, andũ a kũrĩa Tibithi, andũ a kũrĩa Mau Narok, ũcoke ũikũrũke kũndũ gwĩtagwo Metafarm Rikia, kũu guothe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Nĩ ndĩrarĩ kuona mũranjĩra nĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro, na makĩria tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku nĩ mũrataũkwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũrora ndereti yana kũhutia akorwo ndĩkũhutĩtie wanamĩigua, na makĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuagĩra either marĩ thĩinĩ wa njera kana magakua marĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Kũrĩa Nyĩrĩ nĩ tũiguĩte mũndũ, ngwĩciria nĩ kũndũ gũgwĩtwo na Rumoro kũrĩa Nanyukie, nĩ twaiguire mũndũ wakuĩrĩire thĩinĩ kahinda gatarĩ haraya thĩinĩ wa thero. Kũrĩa mathibitarĩ-inĩ naguo Kenyatta ti rũgano rwa mbere, ti rwa kerĩ, ti rĩmwe kana maita merĩ tũiguĩte mũndũ akuĩra thibitarĩ-inĩ, ona mawĩra-inĩ kũrĩa we ũrutaga wĩra kana kwa kambuni-inĩ iria ingĩ ciothe, wanaigua mũndũ wonera mũtino wĩra-inĩ na agakua arĩ kũu wĩra-inĩ. Nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩoya ũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũcio, na nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthitwo angĩkorwo harĩ mũndũ ũgũthitwo? Harĩ na andũ aingĩ, tondũ harĩ na kambuni ĩyo kana njera, rũhonge rũu rwenyewe, harĩ na aruti a wĩra a kũu, na harĩ na mũndũ ũrĩa uma na ũcio watuĩka nĩ ekũhurũka. Maũndũ mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na wakiri wa Ngarĩ wa Ndirango, oro ũndũ ũmwe na wakiri Mũcangi wa Gĩcũgũ, arĩa megũkorwo mũno makĩria magĩtũteithĩrĩria kũrung'a ndereti ĩno. Na to acio tu, gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna ageni arĩa matũgeneire kuma kũndũ gũtiganĩte, nĩgetha onao meyũrĩrie ciũria ciao kũrĩ mawakiri marĩa tũrĩ nao. Mũhana atĩa? Kũrĩa mumire nĩ kwega? Asanti sana na karibuni thĩinĩ wa studio cia Inooro. Asanti. Mũgeni ũcio ũngĩ twĩ nake nĩwe mwĩrori wa Inooro TV. Akorwo ũrĩ na kĩũria tũmĩre kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 kana kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, menya kĩhoto gĩaku Kĩhara wa Mwangi oro ũndũ ũmwe na Inooro TV, na kĩũria gĩaku woria nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinya. Reke twambĩrĩrie ndereti ĩno. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi. Wakiri Mũcangi, twambĩrĩrie nawe na ũtwĩre wega nĩ watho ũrĩkũ ũragitĩra andũ aya makuaga marĩ thĩinĩ wa institutions tofauti, akorwo nĩ wĩra-inĩ, akorwo nĩ kũrĩa njera-inĩ, na nĩ njũĩ macira maya nĩ ũmaiguĩte maingĩ, na maingĩ mamo macokaga makorĩra. Mundu anakwira wĩra-rĩ, anakwira cell, anakwira prison, anakwira thibitari, watho nĩ very different. Tondu kindu kia mbere no ngatambe tũrie arakuire nĩ circumstance ĩrĩkũ. Akora ni negligence ya tuge ni mundu kurivirwa cell agakuira kuo, then anda kana arivwe, tondu borithi ni negligence, ni negligence. Akora ni mundu mukuru thibitari, akora ni ndagitari muvitiu, kwi watho wake, tondu ndwicaga igoti rĩa kawaida, ukoragwo ukithie kwa medical practitioners ukathitanga kũu ũguo. Na akora nĩ wĩra rĩ, again kwĩna watho wake. No kindu kia mbere, mundu anakwira kundu kuonthe, mundu ucio ni mukuo, ndangivota kuthitanga cira ucio. So nge twambe twicirie, twambe twiurie atiriri, ni ukwange muthitangira nike aeri mari ngakoraga kwina mundu ta administrator aende kana uke atonyerere vake aruire kivoto giake. Kuri voto ga twambe twiurie, tondu wanaroria watho wetu Kenya, mundu onthe anakua, watho ugite no nginya gukora kwina mundu ena capacity kana vinya wa kuvota gutonyerera cira ucio ocerere, maybe athitange for avewe damages, athitange avewe marivi make. Kindu mundu okora mundu ai moyo arabuatirira. No the first thing andu mambaga gwika ni kwamba kuna mundu etagwa administrator, na administrator uyu to nginya utanje giku kiria gitagwa kuga kia kuga mari kwigwo gitagwa ad litem, igoti kubecaga vinya for just specific power ya kwira atiriri, mucangi mundu uyu arakwirire thibitari, thiĩ buatĩrĩra mundu make na cira ũcio wake. Mundu ũyũ arakwĩrĩra wĩra arĩ wake, aringwo rĩngĩ nĩ thiganga na agwa ai mwako rĩ, kana ai wĩra rĩ vau vake, igoti kuva vinya uvote gwĩka atĩa kubuatĩrĩra. Na korwo nĩ criminal case, again nao kwĩna muvira ũkoraga wacenjia, tondu criminal cases investigation ciane kwa teso tutonire cia mwanake ũrĩa araũragirwo ava Central Police Station, thirikari nĩ ũcaga vinya ĩkaitanga cira wa criminal case, akora kwĩra cell, ĩkaitanga maybe OCS nĩkĩo akora wa mbere, tondũ nĩkĩo akora in charge of police station. Akora nĩ mũndũ arivirĩtwe prison, acio othe marĩ duty pamwe na commissioner kana munene wa prison ĩyo. Akorwo nĩ mũndũ akuĩrĩte thibitari na ti kĩndũ kĩa medical, kwĩ munene wa thibitari ũcio ta mwanake ũcio arokire athiĩ aũragirwo wa Kenyatta, akorwo gũtirĩ na CCTV, the next person angĩra nĩtirwo ambe investigation ĩjekwo nĩ munene wa thibitari na acio othe marajutare. Yes. Nĩ ngatho, na nĩ tũgũka kũrora na njĩra ndikĩru nĩgetha tũrore watho warorete atĩa kũgitĩra mĩoyo ya andũ hĩndĩ ĩrĩa watwarwo institution-inĩ ta ĩno. Ndũrĩ na wĩyathi, we ũrĩ handũ harĩ na mawatho ma mũndũ, nĩgetha gũtuĩka atĩ wonera mũtino hau harĩ ũndũ watho ũkuoya ikinya rĩaguo. Nĩ wega mũno kĩhara na itananjia rĩ, reke nyambe ngeithanie kũrĩa gwitũ Thaya, kũrĩa wa Kaigi, na nyanjie na baba mũnjiari Gerald Ndirango na andũ acio angĩ aitũ othe, na especially CPK ya Gĩtũndũ, Reverend Mũrĩithi, na andũ acio angĩ othe a kanitha kau. Asante. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno woria. First and foremost, watho, constitution yugĩte atĩ no mũhaka life ĩtĩkĩrwo kĩa ĩmwe wa mũndũ. Ndũbataire nĩ kuoya ũguo na itherũ, ũbataire nĩ gũkorwo ũrĩ mũgitĩre, na ũbataire nĩ kuoywo nĩ mũndũ ũrĩa watũmbire, no ti mũndũ ũngĩ. Number one. Number two, ũguo ũroria rĩ, duty ya care no mũhaka ĩkorio. Mũndũ athiĩ njera, mũndũ athiĩ thibitarĩ, mũndũ athiĩ cukuru, ciana cia cukuru, duty ya care nĩ yaũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere, tondũ gũtirĩ mũndũ wathiĩ those institution, duty yake ĩkoragwo na institution icio. O ũguo my learned colleague haha auga, akorwo nĩ ta njera, kwĩna ũcio commissioner of prison, ũbataire nĩ gũkorwo agĩ duty of care nĩ yake. Akorwo nĩ akorwo nĩ prison, akorwo nĩ ta kũu kwa borithi, duty yake nayo ĩna kĩ ĩna acio borithi. Koguo mũndũ angĩthiĩ kũndũ ta kũu, thibitarĩ, cukuru, prison, kana kũndũ ona kwa wĩra, akorwo nĩ kwa wĩra, mũndũ ũrĩa ũkwanjirĩte that company nĩyo wĩna duty yake ya gũtĩkĩra kĩa wĩ kũu mathaa marĩa wĩ kũu. So constitution ĩroraga duty yake yarĩ nau, nĩguo akorwo nĩ wakuĩrĩire kũu rĩ, duty yake transferagwo to mũndũ ũcio. Akorwo nĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ rĩ, nĩwe, akorwo nĩ ndagĩtarĩ, for example, wakuire nĩ ũndũ wa negligence yake, o ũguo my colleague auga, no mũhaka ũthiĩ kwa board ya thibitarĩ ya mandagĩtarĩ nĩguo ũmũcu. Akorwo nĩ thibitarĩ, no mũhaka onayo ĩcuo, tondũ kũu wathiĩ mũndũ akoragwo eheana duty of care, ĩ transfer kuma kũrĩ we mwenyewe gwĩtĩkagĩra care, ĩgathiĩ kwĩ institution ĩyo wathiĩ, nĩyo ĩgũtĩkagĩra care. Koguo kũngĩũka ũndũ, that duty of care no mũhaka ĩrorwo ũrĩa ĩbataire nĩ gũkorwo mũtaratara wa duty of care, nĩguo tondũ wathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩwona care yothe yoyagwo nĩ thibitarĩ, nĩ tiguo? Koguo ũkomete kũu rĩ, ũbataire nĩ gũkoma wĩ free, ũtagwĩciria atĩrĩ nĩ ngũkua nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ ũtarĩ mũrimũ ũrĩa ũndehire gũkũ. You understand? So the duty of care no mũhaka ĩrorwo mũtaratara-inĩ atĩ nĩ ng'ania wabataire nĩ gũkorwo agĩkũrinda wĩ kũu na ndakũrindire. Nĩguo, asante. Na nĩ ngatho wakiri wa Ngarĩ, na nĩ arehe, wakiri wa Ngarĩ nĩ arehe a very big discussion ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo duty of care. Na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora in between accident na negligence, tondũ ona marigitari maya magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ rĩ, mũthigari akĩandĩkwo wĩra rĩ, harĩ o mĩhĩtwa ĩrĩa oyaga, harĩ o kĩrĩa acainaga gũkauga atĩrĩrĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ watwarwo kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩgagĩkua ũkĩrigitwo ĩ, no gũkorwo kĩrĩa gĩkũraire tikĩo gĩa kũraga, no nĩ ũndũ ũngĩ ũhanĩkire hau ũgĩgĩrwo nĩ accident. Ndagĩtarĩ icio hihi nĩ egũkuithio mũrigo ũcio wothe nĩ wakwĩra njera-inĩ ta rĩu na rumoro nĩ twerirwo investigation yarĩka, ndikĩũĩ kana nĩ ma kana tima, nĩ ũrĩa ithuĩ twerirwo atĩ mũndũ ũyũ akuire nĩ gũkorwo nĩ ararĩ na mũrimũ ũngĩ prior atanoka gũkũ, no ũgacoka ũgatuĩka tondũ akuĩrĩire njera rĩ, mũndũ ũrĩa ũkuoya mũrigo nũ? Nĩ mũthigari ũrĩa uma kũu kana nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire hau? Tũkũ differentiate atĩa duty of care, accident na negligence? Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa gatano tarĩki 5 wa 9 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Muraiko waku murekia thi. Samirwo ni mwago. Ngamuona guku ucio pasa. Akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inoro TV, nĩ tũcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Rĩu haha nĩho nyama ĩrĩ, haha nĩho tũracirĩra ũhoro wothe. Wakiri Mũcangi, ndĩrenda twĩke kĩndũ gĩtagwo burden of proof. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩra institution ici ciothe, to ta rĩu rĩngĩ no wĩkore uma wĩra-inĩ mũndũ athambia na thabuni, atiga thabuni ũcio ũrĩ o hau ũtarĩ mũmũ. Mũcangi nawe nĩ wĩra ũgũkaga wakinyanga wateretha wagwa na wahora, tondũ no gũkorwo uma na thĩna ũngĩ. Ĩgatuĩka nĩ negligence, ĩgatuĩka nĩ gũkua wakwĩra wĩra-inĩ, nĩ accident. Prove ĩno no ũga-prove igoti-inĩ atĩ aca mũndũ ũyũ rĩ akuire nĩ ũndũ wa negligence ya wĩra. Prove ĩno ya negligence yũkaga na ũguo ũrekĩra cira waku. Ũguo ũrekĩra cira waku. Ta rĩu mfano tuone ta cira ũcio wa mũndũ akuĩrĩire police station, andũ matice wana nĩtwo nĩ borithi. Tuga wantwana wi vare obire mandikaga wantwana wi uguo na uguo na uguo na uguo na uguo. Andu matimenyaga wina haki ya kwira borithi tuga wina underlying issue. Tauga nenyucaga gatawa ka pressure ka sukari mu mundu mothe maoneka matonya gwo obire na nuguo gakinya vara wanitwa ni makuragia ngana wina murimu maraga ukuria ni jukumu ryaku kumera nie nindumagira ndawa cia sukari, nindumagira ndawa cia diabetes, nindumagira ndawa fulani fulani, ningikara Panadol tondu ngara kunywa Panadol kingo ni gutura. Riu marega gukuva ndawa icio ugite nao riu bokoka riu makoraga matuika negligence na nuge riu no ugakwira vu tondu wa sukari tondu wa gwikira cedo ti munyu ndawa ciaku cia pressure vu no vote kuthitanga anakonda ku tondu kurivwa my negligent matiavota gwika atia matiakuvota kuva ndawa on time. Mama mengi mundu mengi ma wira makoragwo kwina watho wa safety ya wira. Ta riu mfano ukigiria va watho ugite wenda kana wikire ka board kara kuonania wet service. Riu utimwikiru ngira vitu kavungi na gwa Negligence ya shift kwewe tondu wathugite onekana wonie mundu caution ava ni varathambua. The service is very wet, no no ara wiki no ara wika uguo tu tondu wona wika uguo wathugite site uguo wa vandu va wira wendekana vakorwo vavana atava turi akona thitima connection thitima ngina ngina kinya ngina ringwa thitima ngina kua. Again it become negligence cause ndono ka precautions ira cigitwo ni watho ya Kenya Power kana itu wanyingi wakinya ni ngatho wakiri Mucangi wakiri Wangari na nĩ ndĩrenda tũthiĩ deep hanini tondu harĩ kĩndũ kĩa watho tũbundithagio haha nĩ wakiri Mbũrũ wa Macua mena wakiri Stephen Mbugua magatwĩra kĩndũ gĩtagwo command responsibility. Mũndũ ũrĩa ũheanire order kana mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki na ndamũthikĩrĩria wega mwena wakiri Mucangi haha no taguo murauga mundu uria urugamiriire handu hau riu mundu ni akuira thibitari mahitia ma mauma ma ndagitari na ndira turore tondu haha turarora no ngithitangwo ingitua guthie guthitanga na nie ri ndathie guthitanga u guthitanga thibitari kana mundu urugamiriire thibitari ino tuthie kuria Central mundu gwitwo Ojwang akua ni gwatuikire OCS ona ndari wira ari leave na he muthigari wi hau nona OCS arugamite mbao-ini gutuika onake ni athitangirwo tondu niwe urugamiriire hau murigo uyu ubatie kugwira u tondu nie no korwo ni nie ndugamiriire ceceni ya Inoro nona ndiuma kuo nona ndi na idea niki giguthiaga na mbere no hau mana mundu uria tungihota kuga ni Wangari uma hau no kwerwo guoko ni watho riu niguo ngukwiraga atiriri ni he mutaratara. For example ta riu thibitari ri tuge ni ta Kenyatta mundu ucio ni akua for example ni negligence ya ndagitari ndagitari arathĩnjire aratiga baba na kuu thĩinĩ baba ũyũ ĩrabutha ũrakua ĩyo rĩu nĩ negligence ya ndagĩtarĩ. Rĩu akorwo nĩ ũgũcu mũndũ ũgũcu ndagĩtarĩ ũcio number 1, number 2 institution ĩyo tondũ ndagĩtarĩ ũcio e under institution ĩrĩkũ ĩyo koguo ũgũcu andũ aigana andũ erĩ wona akorwo ta for example cukuru ciana thĩ nduonaga nĩ ikuaga cukuru cukuru mwana angĩkuĩra kũu nĩ ũndũ wa negligence ya cukuru. First and foremost ũkuona nũ ũrarĩ na negligence nĩ mwarimũ kana nĩ principal kana nĩ deputy. The first person ũrĩa ũkwamba gũcu nĩ mũndũ ũrĩa warĩ na negligence. Ta rĩu mwana ahũrĩtwo agakua nĩ ũndũ wa gũkua rĩ, I mean nĩ ũndũ wa kũhũrwo rĩ, ũgũcu mwarimũ ũrĩa wa mũhũrani number 1. Number 2 board of management ya kuu cukuru iyo ugucu andu eri tondu mwarimu ucio ari anda ki cukuru iyo no understand. So ona ugicu mundu uria wekire the duty of care niwe wai na negligence nayo no ugucu mundu ucio ungi. And for example na ta wira-ini ta riu mundu ugucu your manager ndugucu your man you'll sue the company for example for tondu wa negligence ya wira-ini. Akorwo ni ta kundu no andu ni mathia ukaria irio irio ici igaguthukira iyo ni negligence ya mukawa ucio for example. Riu ri uguthii ucu mundu uria wagucavire no ucu mukawa ucio nĩwona riu kuroka andu eri eri uguo niguo guthii mundu uria angiamenyete irio ici ti njega tondu riu mundu ucio ri ari na supervisor kuu kambuni iyo kana mukawa ucio mukawa ucio ina duty of care ya kumenya irio iria turacabu andu aria maroka kuria guku ri ni thurime ikoneka ni njega cia kurio nĩwona na riu nĩciũkire nda-inĩ yaku na nĩ thũku nĩwona riu mũtaratara ũcio no mwaka ũkĩrũmĩrĩrwo mũndũ ũrĩa ũgũcavire na mũkawa ũcio akorwo nĩ thibitarĩ ũgũcu ndagĩtarĩ ũrĩa wekire negligence kana na thibitarĩ iyo ta rĩu mũndũ ũrĩa ũroragirwo Kenyatta rĩ rĩu mũndũ ũrĩa wamũragire rĩ tiwe ũcuĩtwo no na Kenyatta no ĩgũcuo tondũ wa mũndũ ũyũ ararĩ under kĩ Kenyatta because the duty of care was from the top coming down. Ithuĩ tũgĩthoma na tũgĩkũra na tũgĩcaria mawĩra tũkĩandĩkwo twĩragwo na ndirĩ ndamenya kana nĩ hearsay nĩ rumors kana nĩ ũhoro wa ma atĩ ũngĩkorwo umĩte mũciĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ wone mũtino mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo arĩ responsible nĩ mũruti wa wĩra tondũ hakiri-inĩ ciaku we ũĩ ũgũthiaga wĩra-inĩ rĩu ũcio ndiũĩ nĩ watho ũrĩkũ na ũngĩkorwo wone mũtino ũkiuma wĩra-inĩ ũkĩinũka rĩu mũruti wa wĩra hau mukwandĩki ndangĩũrio tondũ hakiri ciaku ciũĩ nĩ kũinũka ũkũinũkaga nĩ mũgũtwĩra akorwo kũrĩ watho ahana ũguo na nĩ watho mũthemba ũrĩkũ na ũrauga atĩa tũikĩrie tũgĩcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tũrore ciũria ciaku oro ũndũ ũmwe na arĩa matũgeneire gũkũ thĩinĩ wa studio. At At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Tinde gukwagitwo arecira no we muthuri witho na nduri na muthuri na ndiraracirio ria keri ini we thaa ici ni divorce divorce. Kende kumenya ndiu undu uria ubatie kwenda kumenya ni undu ucio wa hitho nie ndi naguo. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ ngatho mũno wa Inooro TV nĩ twacokera thĩinĩ wa ikireka rĩa gatatũ na tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Rĩu haha nĩ kũrĩkĩrĩria na kũrora ciũria iria tũgĩtũmĩire kũhĩtũkĩra 22488 oro ũndũ ũmwe na cia arĩa me gũkũ thĩinĩ wa studio. Kĩũria kĩa mbere nĩ kĩu ndoria atĩ ũngĩona mũtino ũkiuma mũciĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, hakiri-inĩ ciaku na meciria-inĩ maku ũĩ ndathiĩ wĩra, koguo ũngĩona mũtino wĩ hau gatagatĩ, rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩoya mũrigo ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte tondũ ũgũthiaga wĩra-inĩ. No ũngĩona mũtino ũkĩinũka hwainĩ watonya matatũ ũkĩinũka, hakiri-inĩ ciaku na meciria maku moĩ nĩ kũinũka ũkũinũkaga, koguo mũndũ ũrĩa ũngĩoya mũrigo ũcio ithe nĩ mũtumia waku akorwo nĩ ũhikanĩtie, mũthuri waku akorwo wĩ mũhiku, kana aciari aku tondũ we ũĩ nĩ kũinũka ũgwĩkaga atĩa, ũkũinũka. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere mwandĩke. Aya, rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku na ihenya. Marĩtwa nĩ Ndũng'ũ wa Njogu kuma Kahumbu. Kĩũria gĩakwa nĩ kũria, ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ athiaga akandĩkwo wĩra mũthenya ũmwe hatarĩ maratathi mũkwandĩkanĩire, kĩũndũ gĩkahanĩka, no wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcuo mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio uma kũu wĩra-inĩ na mũtiandĩkanĩire, na rĩngĩ ona nĩ casual, niĩ njũkaga tu wĩra wa bundi, ngaheo wĩra, ngaruta bundi, ihiga nĩ rĩngwĩrĩire na ndainũka. Na kũngĩ wĩra gũkũ kwĩna insurance, na insurance nayo yugaga do not accept liability until proven otherwise. No kuoya mũrigo ũcio. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ, microphone ĩyo ĩngĩ. Haya, tũthiĩ hau harĩ we. Rĩtwa nĩ Daniel Karuga kuma Dagoretti South, Nairobi County. Kĩũria gĩakwa kwĩ mawakiri, tuoe scenario ya ndĩna ngari yakwa, nĩ ndoka nĩ ndagũthwo nĩ matatũ, He andũ gũkuĩte ciana kana mũtumia nĩ makua. Harĩa he ndereba, he conductor na he mwene ngari. Nũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthita? Angĩkorwo nĩ negligence yuma mwena wao. Ĩĩ, ngari ĩna mwene, harĩ na insurance ĩrĩa insuĩte ngari ĩno, na harĩ na ndereba ũrĩa uma na ngari ĩno. Ona ngari ĩyo no institution, ndũĩ nĩ mwandĩkani na mwandĩkwo noyo. Haya, ngwĩciria hatirĩ na kĩũria kĩngĩ. Ciũria icio nĩ ithatũ. Twambĩrĩrie nawe wakiri wa Ngarĩ. Kĩrĩa gĩakwa na icio igĩrĩ tuorio haha, tũgerie gũcicokia ciothe. Kĩrĩa ũkũhota gũcokia arabu tũcoke tũnengere wakiri Mũcangi nĩgetha tũhingĩre hau. Asante. Kĩrĩa kĩrĩa ũkũrĩtie rĩ nĩ atĩ mũndũ akiuma wĩra, akiuma mũciĩ agĩũka wĩra, na akiuma wĩra agĩthiĩ mũciĩ akĩona mũtino. Nĩguo. According to Employment Act na mawatho ma kwandĩkana, ũtarĩ wĩra-inĩ, mũndũ wa wĩra ndangĩoya responsibility ĩyo. Ũngĩonera mũtino na kuna ndũrĩ wĩra, responsibility ya mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte yanjagia rĩrĩa wanjia mathaa ma wĩra. Tuge thĩ thaa 2 kinya thaa 11. No angĩkorwo nĩ woka wĩra na watũmwo nĩ mũndũ ũcio wa wĩra handũ, ndũrĩ o wĩra-inĩ, ndũrĩ wobici, no nĩ wathiĩ na kũrĩa nja na wona wĩra, ĩyo rĩu responsibility ĩgũkorwo ĩna mũndũ ũcio ũkũkosire accident, for example, na also the duty of care ya kũrĩa kwandĩkĩtwo. You understand? No ũtarĩ wĩra-inĩ atĩ ũkiuma mũciĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, Ndũgũkinyĩte. Ndũgũkinyĩte, na ũkiuma wĩra wathiĩ, tondũ rĩu ndũtingĩtigire watiga wĩra hau, responsibility nĩ yaku. Harĩ kĩo matwĩkagĩrĩra harĩa gate-inĩ kĩara, waingĩra ũkahihinya. Bas. Makamenya wĩ gũkũ. Yes, no ũtarĩ kuo sha ĩgũkorwo ĩrĩ yaku mwenyewe. The other one ĩrĩa yorio nĩ ũrĩa about accident. Rĩu accident ũngĩgũthwo nĩ ũngĩgĩa na accident na andũ arĩa wĩnao ngari-inĩ yaku makue, first and foremost gũkwamba kũrorwo no uma na mahĩtia ma gũ cause that accident. Rĩu akorwo ta tuge nĩ car number 1 na yake nĩ car number 2, car number 1 nĩyo ĩkosire accident. Yes. So na car number 2 nĩkuo andũ makua ĩ. So car number 1 nĩyo ĩgũ take all that responsibility. Ũgũcu ndereba ũrĩa ũgũtwaraga ngari ĩyo na ya number 1, no su mwene ngari tondũ nĩwe wĩna duty of care ya mũndũ ũyũ andĩkĩte ndereba. Ĩĩ. Okay, nĩ ngatho wakiri Mũcangi. Ciũria no icio ithatũ, ũrore akorwo harĩ kĩndũ kuongerera na ũcokie kĩũria kĩrĩa gĩtegũcoketio, especially nĩ mwanake, ũhoro wa casual. Yes. Mũndũ nĩ athire wĩra mũthenya, hatirĩ handũ twandĩkanĩire naye, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ ndĩrutaga wĩra kũ, ndacoka ndagwĩrwo nĩ ihiga. Wega wa macira ma civil nĩ macira metagwo wa ũprovaga to the balance of probability. To nginya ũkorwo na maratathi atĩ kuonania wa wĩra mũthenya ũcio ũmwe. The only thing that cingĩgwo tiendaga kuonania rĩngĩ wĩ mũribe, wĩna mũira angĩ support story yaku, whatever, just for cash for a day, na no kũrĩbwa. Wathiĩ onania no waumire kũgũrũ gwaku, ngara waringire kĩongo, kũgũrũ gũkiunĩka, njara ĩkiunĩka, magũtirĩ magũkũvaa words yaku kũringana na gũkũ proof cira waku. To nginya ũkorwo kwĩna formal written agreement. The only thing wendekana ũgũrete wĩra ũngĩvota form kĩndũ kwa balance of probability. Ana mũndũ enja akathikĩrĩria cira, akathikĩrĩria rũgano rwaku na kuga yes, ava ina we mundu wa wira. Yo issue ingi ya ndereva wa ngari, masira muma accident makoraga me very unique. Kwe mundu tutaga beneficial owner, kwe mundu tutaga registered owner, wina ngari na ndo senja logbook. Ngari yo ni cause accident, ukoraga mundu aragura insurance na bado logbook. Insurance ni metakagera wose insurance na logbook eti yaku. Very normal in Kenya. Ukoraga in such a scenario ngina wikira andu acio othe kirari imwe. Nego tire kathi kuruta mwene kwendira ngari mwengo ti musenju cirari with time we make two application uge mundu uyu ni nanderia ngari, the only thing remaining was the logbook igotire kuruta. At the end of the day ngari kwa insured, insurance nä rĩvaga. Nĩ ngatho wakiri wa Ngarĩ. Nĩ nguongerera kĩndũ kĩnini. Yes, please. Na macira-inĩ ta macio ma accident rĩ, kaingĩ makoragwo marĩ criminal. No criminal, cira wa criminal wathira, no ũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa civil, ũthiĩ wĩtie compensation. Twarĩkia kũmenya nũ warĩ na mahĩtia na andũ, rĩu tũke tuge ehe, niĩ na niĩ ngũ benefit na kĩangĩkorwo ndarĩ hau. Asante. Harĩ mũndũ ũranjĩra tũkĩrarĩba wakiri Mũcangi, kũriba nĩ kũhũra. Gwĩka Kũriba. Kũriba nĩ nĩ Kũriba nĩ gũtandĩka mũndũ. Nĩ wega tondũ harĩ ura andũ ugire ũngĩribwo wĩ borithi, marigwo kũribwo rĩu nakuo nĩ kũhana gũikio rũĩ. Kũriba nĩ kũhũra mũndũ. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho wakiri Wangarĩ wa Ndirango na wakiri Mũcangi wa Gĩcũgũ. Oro rũmwe na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio. Karibuni ona hĩndĩ ĩngĩ gũkũ kwa Inooro. Ngwĩhoka nĩ mwathoma kaũndũ. Nĩ mũrĩcoka rĩngĩ. Nĩ ngatho. Nawe mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ. Na harĩa andũ ndĩrenda gũkinyĩra mũno, makĩria atumia a ndigwa kana mũthuri wa ndigwa watigirwo na mũtumia waku harĩ kĩndũ marĩ nakĩo kwao na ũgĩcoka ũgĩtunywo nĩ andũ ao, kana we mũtumia na nĩ kũingatwo ũraingatwo nĩ ũndũ wa kũrĩa wahikĩte, mũthuri agĩcoka akĩehera na ũgĩcoka ũgĩtigwo. Nĩrenda gũcerera andũ acio na nĩgetha twarie ũhoro ũyũ wega na mawakiri maitũ mone ũrĩa megũtũteithia atumia aya ndigwa kũgeria gũkinyĩra indo ciao iria matunyĩtwo nĩ andũ. Angĩkorwo ndũretigĩra kwaria kamera-inĩ, njarĩria-inĩ, caria thĩinĩ wa Facebook Kĩhara wa Mwangi na ũnjarĩrie tũmenye tũgũteithania atĩa. Hau nĩho tũgũtirĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi. Nĩ ngatho. Ndaria thayũ. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩ kwa nyina wa Gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya Morana. Cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwaga ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩ DJ Mark George Msafiri thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM na View Sasa. Nĩ Mũgithi, nĩ tũcemanie. Ũtukũ na mũthenya nĩgetha baba arekio. Rĩu tarora niĩ nĩ ndahaka taĩri ciake thaka blue. Rora. Kire na borithi ona niĩ ngũkanĩtie. Wambie kũndwara ũũ, mũthako ũyũ ndũgũkorwo ũkĩwenda. Ĩ mwana wa mũthamaki, na ũrekua na njĩra ĩrĩa atumia a gĩcagi mekuaga. Nĩkĩ? Niĩ ndĩ mwena waku. Hatirĩ bata wa kwĩringĩrĩria ndũgũ gatagatĩ gakwa nawe. Niĩ twĩ na ndagĩtarĩ, na kwaria ma ithuĩ ithuerĩ tũtimatanagio na hanini. Sumbukia. Wasumbu. Neiga. Iwange sindwe tie umba ungore. Nikama kisingi undurambaru. Yagete kilifote muko. Ona ndeni